kuringana na kuhinyiririo ne buro thiini wa wabici ya CDF ni tuonete maundu maria yikite twakeirwo mathukuru ni tuthomitheirio ciana na ni turakoretwo na ihinda iritu muno tondu ni turakoretwo tukirio ni hiti Tha inya cia utuko mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mene mutuko harireirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula ni athanite maobitha a borithi aria marangagira abunge mathurimo weru. Wetangula oritie abunge maneane maritwa marangiria ofici-ini yake niguo mathurimo wagiriru wao wa kumahe urangiri wikuraneire. Ekoragia hindi ya mithe ya kuririkana mubunge wa Kasipul Ong'ondo Were uria woragirwo kiumia githiru na njira ya kuhurwo rithathi ari guku Nairobi. Mwandiki witu Sam Njuguna agitwambiria mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino. Kanitha-ini wa Gatoreki wa Consolata Shrine mwena wa Westlands guku Nairobi, igongona ria kuririkana mutigaire Charles Ong'ondo Were mubunge wa Kasipul nikuo rigutabanĩirio rigikinywo ni utongoria wa bunge cieri. Speaker wa bunge ya kibururi Moses Wetangula agitariria kihonia gia kugacirithia ugitiri kuri abunge. And I can assure members that material will be able to help in a substantial way in assisting the police in what they are looking for. We have also said, and I have to repeat to you members of parliament, going forward, I want to encourage each one of you to submit back in security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho, kinguone mwako. Igongona-ini riri ciuria kihiri kiyumiria ciigie uria mubunge uyu arathirwo na kuragwo ona thengia ya gukorwo ari na murangiri. Hiki ni kifo cha pili ambapo tunaona kwamba mbunge anawawa ndani ya gari na walinzi wake wakiwa, na wengine waliwawa pamoja na walinzi wake. Tunataka tuulize tafadhali wale wajasusi, kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize ni nini. Kulikuwa na propaganda ilikuwa imeanza mapema. Lazima tuambiwe, ndugu zangu, Mheshimiwa Wanga, niliona ukiongea vizuri, lazima tuambiwe ni nani, sababu gani. Hata kama mmekosana na mtu kivipi, tafadhali wacha kuua yeye. Atongoria a ikiro itiganite na aria mauma igongona-ini riri magititirithia bata wa honge cia kiugitiri gutigira ni ciahika uthuthuria wa kumbura githiururi kiria kirigiceirie gikuo kia mubunge uyu. Hakuna mtu ambaye ametuacha katika njia ambaye Sir Charles ametuacha. Ombi letu ni kwamba kwa sababu masaa ya mwisho ya Sir Charles yalianzia pale bunge, tunataka uchunguzi ufanywe kwa dhati kuanzia pale bunge. Ni matumaini yangu kwanza, Mheshimiwa Speaker, kwamba kamera za CCTV pale bunge zinafanya kazi. Mheshimiwa Governor, sisi kama viongozi wa Nairobi tuna maelezo ya kutoa kwa taifa kuhusu usalama ndani ya jiji letu la Nairobi. Tunatumai kwamba kamera za CCTV ambazo ziko katika mji wetu huu, kwa sababu Nairobi is the capital city of this country. Mwiri wa Ong'ondo Were ugakuo na ndege na kwerekerio kiharo-ini kinini kia ndege gia Kabude kaunti-ini ya Homa Bay mbere ya mathiko make muthi wa gatano gicagi-ini gia Kachien gicigo-ini giake kia ubunge gia Kasipul. Handu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Na ngwambe ngũtware kuria muciĩ-inĩ wa Vatican kuria athikabu kana makardinali nĩ marĩkia gũikia kura ciao cia mbere cia gũcagũra baba mũtheru mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũyũ, na kuria nĩ ndogo njirũ yakorwo ĩkĩonekana. Ũguo nĩ ta kuga atĩ matinakorwo magĩthura Pope, arĩ nĩ kura ya mbere yakorwo yaikio ya ũmũthĩ, kuria nĩ ndogo njerũ yakiuma kuria nyumba-inĩ ya Sistine Chapel kuria muciĩ-inĩ wa Vatican, kuria makardinali magomanĩte mĩhang'o-inĩ ya gũcagũra Pope mwerũ, na nĩ atĩ no ndogo njirũ yakorwo ĩkĩyumĩria nĩ kuga atĩ matinaiguanĩra nũ gũkorwo arĩ Pope. Koguo mũthenya wa rũciũ no magathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũikia kura. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
tuhunduke guku bururi-ini kuria thirikari ni hotometie uhuthiri cia mimera na tutambi iria uhuthiri wacio ninitwo mabũrũri-inĩ marĩa ithondekagĩrwo. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwo no ahianire mwerekera ũcio agĩtarĩria weheani wa thirikari harĩ gwĩtĩkĩria ndawa iria hĩtũkie nĩ honge cia ũthuthuria. Akĩrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru oigĩte kũrĩ na ndawa njega iria arĩmi mangĩhũthĩra iria cithondeketwo nĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ ekwaragia hĩndĩ ya kũrugũria ũnyagia wa mbeũ mirioni 1 cia mahũa ma Benikotoria. Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, itanya inene arĩ kwarahũra ũrĩmi wa Beniko bũrũri-inĩ, harĩa minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe anĩrĩire kũrũgamia wendia wa ndawa cia tũtambi makĩria ma mĩthemba 50 gũkũ bũrũri-inĩ iria itetĩkĩrĩtio mabũrũri mangĩ ĩndĩ nĩ ciendagio gũkũ bũrũri-inĩ. Watu wa PPCB, the Pest Products Control Board, wameniletea list ambao ni ya chemical products that we have been importing from other countries for use to control our pests. Na wameniambia about 50 products. We are going to stop the importation of over 50 products. Kagwe augĩte ũrĩmi wa Beniko nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, akĩrĩra arĩmi kũrĩ na thoko ya Beniko. From 70,000 to 10,000. We want to go up again. Pale tulikuwa turudi hapo ndio tuwe number 1 again in the world, just like we were in those days. And to do that, tutafanya kazi na county governments ndio tupelekane pamoja. We make sure our farmers have got agripreneurs who can advise them. We make sure our farmers have fertilizer. We make sure our farmers have the better seeds that they can use, and we make sure our farmers have markets. Magavana Susan Kihika wa Naikuru na Kerie Badilisha wa Nyandarua arĩa mauma igongona-inĩ rĩu nĩ morĩtie ministry ya ũrĩmi ĩkorwo ĩkĩagĩrithia makĩria ũrĩmi wa waru na iria nĩguo arĩmi mahote kuona umithio ũrĩmi-inĩ wao. In Nakuru County, Pyrethrum is one of our very big hopes flagship projects, and we are on course to restore its lost glory. Na sasa we are trying to get us back there so that hawa wakulima waweze kusomesha watoto wao and take care of all the other needs. Tuko na shida katika nchi hii ya mbegu ya viazi. Shamba iko, mvua iko, wakulima wako, lakini kuna shida ilitokea ya magonjwa ya viazi, na ninaomba serikali tusaidiane vile tunaweza ondoa hii ugonjwa na tupate mbegu ambayo itasaidia wakulima wetu. Serikali ĩrugũrĩtie uheani wa mbegu hamwe na indo ingĩ cia ũrĩmi wa Beniko iria ikonyagio icigo-inĩ iria mũmera ũyũ ũkũraga bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tũrĩro ciĩgiĩ mĩgũnda-inĩ nĩ atĩ thogora wa irio cia mĩgũnda-inĩ ta minji, waru, karati, mboga, itũngũrũ hamwe na ingĩ nĩ wongererekete thoko-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũnyihu wa magetha macio thoko-inĩ nĩguo ũtũmĩte mathogora kwambatĩra, onjoria makiuga arĩmi nĩ hĩndĩ marĩ mĩgũnda-inĩ makĩhanda, ĩndĩ nao arĩmi moigĩte ngarama ya igũrũ ya mbeũ, wagi wa bataraitha na ũcenjia wa rĩera nĩguo ũtũmĩte magetha macio kũnyiha mĩgũnda-inĩ yao. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thengia wa thirikari nene kwĩranĩra kũnyagia thumu wa thogora wa thĩ, gũkũ nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkĩrahĩra kumagaria thumu ũyũ makũmbĩ-inĩ ma icagi-inĩ. Thĩna wa wagi wa thumu wa kũhanda nĩ ũmwe wa marĩa mathogete ũrĩmi na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Bataraitha ĩyo ĩronwo nĩ andũ amwe, arĩa angĩ mathiĩ makaga. Ta rĩu ta niĩ ndirĩ ndahanda nayo, ũndũ o ndathiĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩmĩkoraga, o ndathiĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩmĩkoraga. Ngoraga nĩ ĩthirĩte, ngerwo nĩ ĩroka, ngeterere ĩgĩũke ngamĩaga niĩ. Ũguo ngũraga o ya thogora wa igũrũ. Ũcenjia wa rĩera nĩ ũngĩ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na gũthoga ũrĩmi bũrũri-inĩ, kũrĩa mbura ĩtakoretwo ĩkĩigana, gũkũ nacio mburũka cia magetha ikĩrĩkana nacio gũcangĩra na njĩra nene kũhatĩrĩria mũrĩmi. Nĩ ũkoragwo tũhinyĩrĩirio mũno na bei, tũgakorwo tũkĩaga nginya tamaa ya kũrĩma. Ũguo waru ingĩkorwo ikiuma bei njega, ngwĩciria waru tũkĩrĩma no tũigue tũkenete, no rĩu nĩ tũiguaga
hena hinya gukorwo tukirima waru kuringana na kuhinyiririo ni buroka nicio cia tuhinyiriirie uguo wira wa waru uroneka ni tugutiga ni undu wa kuhinyiririo. Arĩmi a waru, minji ũndũ ũmwe na karati makiuga na ndawa cia kũhuhĩrĩria nĩ ũngĩ wa mathĩna, kuona bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo na njĩra nene nĩ ndawa cia maigĩrĩra iria irĩ thoko-inĩ. Ndeto ĩrĩa bodi ya kũramata ndawa ici yũrĩtio kũigĩrĩrĩka gũthara arĩmi kuma hathara-inĩ ĩno. Ndĩ mũrĩmi wa minji, gũkũ minji nĩ ciĩkĩraga wega, no kĩndũ gĩa twaga nĩ bataraitha. Bataraitha tumenya ĩrĩa yandĩkithio tũkoraga yonekania amwe bara ti njega. Tuona ngari ĩrĩa ĩgĩkorwo ĩgĩkĩenda gũkinya gũkũ ndĩngĩhota gũkinya nginya mĩgũnda, ũrahũthĩka na bunda kana andũ arĩa mangĩhota kumĩria. Akorwo nĩ njũgũ wakorwo gwĩ ciringi 30 wakora waĩ ya ciringi 20 kũrĩ andũ arĩa maraumĩria na ndio ũtatarĩte arĩa maratua. Garama ya kũrĩma waru ĩ thĩ mũno tondũ tũrĩmaga na rĩngĩ bataraitha ya goro, no gwakinya nĩ kwendia ikagũrwo nĩ broker na thogora wa thĩ, na rĩngĩ ndawa cia heho ci igũrũ mũno irakorwo igĩtũteng'eria mũno. Rĩngĩ magetha ũkĩgetha ti mega tondũ rĩngĩ wekĩrire bataraitha nini gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ thogora wa mũhuko. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Andũ 159 nĩo moragirwo nĩ maobitha borithi mwaka-inĩ mũthiru wa 2024. Ciĩko ici ciarĩ maita matano makĩria ma iria ciakuruhanĩrĩirio na borithi mwaka-inĩ wa 2023 nĩ kũringana na riboti ya kĩama gĩa kĩmabũrũri kĩa mawakiri kĩa ICJ ĩkĩonania njũragano icio ciatabanirio gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatandatũ, mweri wa mũgwanja na mweri wa kanana nĩ ngero ikomithĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri David Kenani Maraga ũrĩa nĩ mũmemba wa kĩama kĩu kĩa ICJ. Mwandĩki witũ Johnson Mũreithi nĩ aratarĩria. Enforced disappearances by police were up by nearly 5 times as compared to 2023. June and July were the deadliest months, and this is repetitive compared to 2023. Nairobi was the deadliest county, recording the highest number of cases of extrajudicial killings, followed by Kiambu and Migori. Missing Voices documented a total of 159 cases of extrajudicial killings and enforced disappearances in 2024. Riboti ĩkĩrĩte guoya mũnene ma kuona arĩa makorirwo makĩnyitwo mĩgwate matiakoragwo makĩheo kahinda ga gũkorwo magĩtetera na matiakorirwo magĩtwarwo nginyagia magoti-inĩ na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana. Kwa majina naitwa Jillian Munyao, mamake Rex Masai. Sijaitulia, roho ijaitulia. Wakati kesi iliwakilishwa, tangu yakilishwa mahakamani, sijapata ile satisfaction kusema kuona kama hapa mbele kuna haki. Chenye naomba kwa kueluisha, sitasema serikali haiko pamoja na sisi, watusaidie tupate haki ya watoto wetu. Thikũ ici cia mũingĩ gũkorwo ũkĩũragwo nĩ mbũtũ ya borithi nĩ ciongererekete na kĩwango kĩa 24 kũrĩ 100 kuma mwaka-inĩ wa 2023. Gũkũ maobitha IPOA makiuga nĩ matwarĩte failo ici kũrĩ DPP nĩgetha maobitha mahote gũkorwo makĩthitangwo. Our office is open, the door is open, you can come to the office and report any of those excesses from the police. Ũrĩa warĩ njanji mũnene bũrũri-inĩ David Maraga nĩ okĩrĩire thirikari thutha wa gũkorwo kũgitĩra mũingĩ, gũkũ akiuga no nginyagia thirikari ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra katiba ya bũrũri. Naandika hiyo. The report documents a sharp increase when we should be saying no more of these killings. The report comes with a sharp increase of the extrajudicial killings and the enforced disappearances. Nĩ ũndũ nyitĩtwo mbaru nĩ president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩwe Faith Odhiambo. We must all show up in court in public discourse and in solidarity. The Missing Voices report is not just a compilation of statistics, reflects both the cruelty of impunity and the courage of accountability. Each data points represents a mother. Andũ a nyũmba andũ arĩa makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mũrũrũngano no mathiĩte na mbere na gwĩtia kĩvoto. Ngiribotire Inooro FM, njĩtagwo Johnson Mũreithi. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa gatiba ya mwaka wa 2010 ĩthukĩire mbunge ya bũrũri wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka bajeti ya bũrũri. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yambagia mweri-inĩ wa kanana wa mwaka nĩ mĩhang'o ĩkuruhanagia Kenya na njĩra kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ magoti marĩa thirikari ĩrongoreirie kũgathĩka. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyĩrĩ Thagũri wa Mbogo agĩthathaũra mũtaratara wa gũthondeka bajeti kana mahũthĩro ma thirikari. By 30th April we
we are supposed to present a two document. Ni Minister wa Kigina John Badi agitariria uthiri na wigiriki uria utoranaga na uthondeki wa budget rungu rwa gatiba njeru mutaratara uria utarithagio hanene ni bunge ya bururi. Mwaka wa Kigina wa thirikari wa bagiriria tariki 1 mweri wa Mugaa nginyagia wa gatandatu uria ukanyita gathathanwa mwaka uria urumireire na mutaratara wa uthondeki wa budget wajagia mweri wa gathano kana wa kanana. What should apply to the counties is 536.8 billion and not 4 or 5. Mutaratara uyu wa guthondeka budget wambagiriria na minister akiuria honge iria ingi cia thirikari guthurima budget ya mwaka mwetuku na kuheana mendekithia mao, na thutha ucio mendekithia ma budget makanianwo kuri muingi niguo urute maoni. Thutha ucio minister akahariria mahuthiro maria magirirwo kuneanwo kuri bunge ya bururi mbere ya tariki 15 mweri wa keri o mwaka, na thutha ucio mutaratara wa Kigina uria utaragiria kuria thirikari ikurogota mbeca ukaneanwo thiini wa bunge ya bururi. There was a time when the governance structure in this country and system was opaque. We used to call it sirikali. Things were not known what was happening. That has completely changed. Now Kenyans are demanding for accountability. Thutha wa gutamanio bunge-ini ya bururi, kamiti ya Kigina ikarogota maoni kuma kuri a Kenya, atongoria a honge itiganite magitetera mendekithia thiini wa honge ciao. So then by 30th April we are supposed to present a two document. Until the finance bill is signed, it's still a draft, it's still a proposal. It's a legislative proposal. And also until the appropriation bill is assented to. Kamiti cia bunge ikineana mendekithia mao kuri kamiti ya budget iria ikoragwo na uge munene uthondeki-ini wa budget ino. Even within the sector, the needs of the country are totally different. It's diverse. Even in under health, what is relevant to Homa Bay County in terms of say some diseases like malaria may not be obtaining in northeastern. Minister wa Kigina athomaga budget mbere ya tariki 30 mweri wa gatandatu niguo budget iyo yambiririe kuhuthika mweri-ini wa mugwanja. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhe nawe. Muthia muingi itura-ini ria Furati korea Nyacaba gicigo-ini kia Juja kaunti-ini ya Kiambu ni utogiritie gwakirwo thukuru mweru wa muthingi. Thukuru ucio wa St George Frat wakitwo na kigina kia ukuri wa matura NGCDF, aciari makiuga ni mauritwo murigo wa gutwara ciana mathukuru-ini ma kuraihu toria mwandiki witu Moses Ngigi aratariria. Kwa ihinda ria miaka miingi ciana cia itura ria Furati Nyacaba witeithie cikoretwo cikioha thabari ndaya guthie kumatha githomo. Thabari ikoragwo na ugwati kuona marakiranagia ruwi rwa Ndarugu na kuhura ithaka cia mwena uyu iria cikoragwo na nyamu cia githaka ta hiti na uguo kuiga miturire yao ugwati-ini. Ciana citu ciraria primary ya Muthara, iria ingi cigathie primary ya Nyacaba, na ni turakoretwo na ihinda iritu muno tondu ni turakoretwo tukirio ni hiti. Mwarimu witu wa Muthara araimaga Muthara primary agoka handu hetagwo Kangodi karui-ini keho agatunga ciana hau na ithuĩ aciari tugakinyia ciana ho agacoka nacio hwaĩ-inĩ agaturehera waira ikaremwo nĩ kũringa. Wa kerĩ hiti cioka ciana no itwarirwo. Rĩu ciana iria cia area ciona Ngai acionekanĩire. Rĩu kĩhonia nĩ kĩonekete thutha wa thukuru ũyũ mwerũ wa St George na ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matura NGCDF Juja kũhingũrwo na kũrĩa rĩu wĩna arutwo makĩria ya 100. Nimeweza kutembea na kuingia kwa maofisi ya idara ya elimu katika Kenya yetu. Tumeweza kupewa madarasa mengine 8 ambayo ni ya primary school ambayo tunakusudia kabla ya mwaka huu kuisha, haya madarasa ambayo mnaona yamechimbiwa mitaro yatakuwa yamekamilika. Jambo lingine, tutakuwa tunajenga pia sekondari mpya kwa mwaka huu. Mweri wa mugwanja uturaingira tuko twina a new model ECD center. Ere ya Nyacaba ni arikire. Ino ni ceceni ya Inooro FM Juja na ni njitagwo Moses
Ngige. Ripoti ya mwandiki wetu Moses Ngige kuma kuria mwena wa Juja kaunti ya Kiambu ene atuhingira mohoro maitu ma Inoro thaa 4 cia utuku na njira ithiranite undu mena mohoro maitu muthio uyu wa Jumatano ngatho cia mwanya ni gutindania hamwe na metha itu ya mohoro egwerithirie mahinda mego githie na mbere na gututhikiriria gia na utuku mwega jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onede kuria thirikari na mbunge itu mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarera yo tauku matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Enda kwira mbunge itu the finance bill ni makinyire ya 2025 maririkana kumithoma wega na mataririe muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanĩra na ndeki itwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni twakena ni undu wa Inoro kurehe uthauku guku matura-ini. Ni kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ino ni ceceni hakuhĩ nawe. Nyokabi oyu he hindi wirigite kuhanda kabici na ndathie kurora kabici ngundi ire kunjikaga ya kabici ri yahanaga oro uguo ona tigoro uguo ona ndiakunjire wega na ndathiete hau thoko ngerwo mundu arakomereirie kabici ngigura tathikiriria riu andu aria metagwo Syngenta ni maturehire kindu gitagwo Gloria F1 iyo ni iriku tamenya yari dawa ya kuhuhiriria kabici ikauma wega no riu ri mari na dawa ingi makiria njega iretwo Gloria Star F1 kumenya ici cia Gloria Star F1 nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM koguo ndathie duka-ini umuthi njetie Gloria Star F1 kethie duka. Okay people, today we start our trek to Makinda's camp. Tutigite mothe maitu tukufataire tondu tha sekunde nyingi kwi marakara twaguthaitha witikire o manena ithuĩ ndĩrĩria twaguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ikara uria wendaga atundũĩ watha nyingĩ gĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũhoya ũndĩrĩrie tũgũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ithima cia maĩ nĩguo ngoro ikunyoteire Ngai witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ũndũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe
mubiri tureke ture na tunyuile metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Gwatie mũndũ wa igũrũ iri waingĩhomeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ithe witũ omwe witũ na mabata matiganĩte na tondũ tũciana ciaku nĩ twagũthaitha tũhonie nĩ ithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo.
Ngai negutwarana nawe ndikwenda ugashonoka ndegetunewe munyumi Usha Jehova Beotora Gyokeoria Negeoya Goria Kyoria Umode Noreke Jiganera Nashugo Jeraga Ode Mekekaga Awega Koretekia Uruma beno Uruma kia
nä rwä mbo rwega ko mahinda ta ma å kwenda å kaina atä kanyita guoko maå ndå mothe na horo wa kåhoya na ngakenyita ũgeni Professor Peter Mũrĩu, karibu sana. Thank you. Kwarate prof. Kwagĩrĩte mũno. Ndũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wĩ mũnene gũkĩra mwarimũ waku. Karibu sana. Niona ndiraweka nĩ kwagĩra. Nona ũrĩa rĩu nona na nĩ ndona gũkũ mũgĩ nĩ mũtare. Na thengi wa mbere ati tuma nawe rũcinĩ na ndona taitana kũhiha ũrĩa kwagĩrĩire na ndeto icio ona tũtananyotoka na heirwo ndeto icio nĩ ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga anjĩra nĩkĩ itanahũna professor haiya na nĩoĩ kiugo kĩa Mũrĩithi wa Kang'ara gĩkoragwo kĩ watho rĩu angĩnjĩra atĩ ndinanyita kwanja harĩa ha retirement ũhoro wĩgiĩ gratuity na pension na nĩ aritaire we rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ te Kenya mbe ngĩgwĩte Professor Peter Mũrĩu karibu sana nĩ njũĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo thĩinĩ wa Kera nĩ wega rĩrĩ gwĩtambũrũkia kũreka ũguo tondũ we nĩ ibindi ciakwa nyenda igatuĩka university nĩ ngeragia nĩ ũgeretie gũ keep the bar high no rĩu Benjamin agũire ndamwĩra rĩu ndarakũriba Wangarĩ Benjamin ndamwĩra rĩu ndikũmwĩta universities Wangarĩ ũramũcokia tondũ niĩ ndĩrenda rĩu kũhũrĩra siasa njuke development maũndũ ma development mokũria rĩu ndigĩrĩ siasa Benjamin na Kuria Jeff Kuria na Erwa Nyambura na Kamau wa Kang'ethe governor 48 one nĩguo naniĩ nyambĩrĩrie assignment wĩrĩga gũtũhea development ithiaga atĩa no itanamba ũkĩria maũndũ maingĩ amba wĩtambũrũkie na professor no wagĩthomeire kũ na twagũthoma ũrutaga wĩra kũ na hamwe na organization ũrutaga wĩra nacio niĩ njĩtagwo Professor Peter Mũrĩu na Dude Boy wa University ya Nairobi ndarĩkia University ya Nairobi ngĩcoka kuo ngĩka masters ndarĩkia masters ngĩingĩra kũndũ gwĩtagwo Kipra kũruta wĩra Kenya Institute for Public Policy Research and Analysis ngĩruta kahinda ka mĩaka 3 ngĩheo scholarship ya gũthiĩ UK nĩ University of Birmingham ĩkoragwo arĩ one of the top 10 nĩ imwe ya university 10 iria cigũrũ thĩinĩ wa bũrũri wa Ngeretha to bũrũri wa Ngeretha nĩ ũkinyĩtie university 2,000 makĩhe scholarship ya kũrĩhĩrwo maũndũ mothe nginya ndege ngĩgĩthiĩ bũrũri wa Ngeretha ngĩrĩkia PhD waikarire Ngeretha mĩaka igana ndaikarire gũthoma na kũruta wĩra ndaikarire mĩaka 7 hatirĩ handũ iteithĩrĩtie Ngeretha na nĩ njũĩ ũtiganu wa mabũrũri macio mathiũ na mbere tondũ rĩo Ngeretha ithĩ tondũ ndĩrakiũrũra mabũrũri mangĩ Europe na ngathi America na ndakĩhurũkanga kũu gĩcoka bũrũri ũyũ na nĩ ndarĩ mwandĩke ndĩta metagwo postdoctoral research fellow kũrĩa University ya Birmingham na nĩo harĩ college ĩtagwo Vision college affiliated na University of London ndaheanaga lectures kũrĩa University of Birmingham rĩ ndarutanaga MSc in investments masters in science in investments ndagĩcoka Kenya rĩ ngĩũka ngĩingĩra University of Nairobi rĩu nĩ thutha wa mĩaka 7 rĩu University of Nairobi rĩ ngĩingĩra ndĩ lecturer rĩu gwĩka mwana kana mwaka wa 2013 Uhuru akĩingĩra gĩtĩ na rĩu kuma 2013 rĩ ngĩkĩambia kũrutana maũndũ ma finance na economics ngagĩthiĩ nyambatĩrĩte ona kũrĩ andũ maugaga atĩ ndambatĩra na ihenya mũno tondũ kũrĩ andũ mathomithagia university marĩ othe wakwa nduona na no nĩ thĩinĩ wa department ya economics and development studies ya University of Nairobi ngoragwo nyitanĩirie maũndũ merĩ
indi expert ya maundu meri ma finance na ma economics. Otherwise acio angĩ my colleagues makoragwo marĩ economics. Rĩu kumagia hau rĩ nĩngĩkoretwo ngĩkĩnora andũ ndanora andũ magakĩingĩra in the labor market na nĩngoretwo ngĩnora mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro. By the way akuona rĩ kegwire message yake tondu da post your poster ajiri that's my professor. Haya msalimie sana nigwe kuga I am better. Ore Ndindi Nyoro ore Ndindi urandika that's my professor. Ndio postire riri Gordon ni tuthondekagira nyamu ici Gordon uyu ejo kwa tucemanagia na Gordon Brown ndikiandikire kera finance bill 2025-2026 Professor Peter Mureu ndajoka ndandika ha credentials Professor of Finance and Economics University of Nairobi. Yes did you kule nake utite poster amenyuguta akonyugutira ajira that's my professor msalimie sana I am better. Auga haha aratirihana hori ona niho harajaka haha arauga I'm better ndwire kunorwo riu ri Mheshimiwa Ndindi ona kuro masters niri kiwango gya first class second class uguo ri age graduate na first class tondu ni ndingiwa murutwo ni mugi atari mugi tondu ni undu wa guthomera university ikiwango kia iguru muno Ngeretha ri ningeragia gutigirira arutwo kwa ndamambatiria quality yao ti quantity quality washuhia tafejo atu kwandike kandika riu ngigera moko-ini makwa na ingi supervise thesis tigaraini yaku kire urathoma kuria gwitu tutekuonana korone ni wane go supervise thesis nitukwamba tuhitanie muno tugithigithana no warikia ri no digeta ni unyafare monene gunyafare tondu digeta unyafare tondu riri tukumenana na nima no tumenane no cia tukumenana riri ngiguthigitha no warikia graduate ri ona no ri njethaga ukanjuria atiriri wihoria kanyama arutwo kwa a PhD aria ni supervisor magarikia PhD gutire tuko turi urata makiandika thesis magiga research no marikia ri no macoka moka kunjitha makauga atiriri na ni ndonaga tari kuherithia waherithagia ugatuma wake very hard indirutaniriye muno no riu ri ni hingo menyete ati he maundu maingi muno wandeithirie na muito na riu ni njui taru Mheshimiwa Ndindi ugo hau mwisho gatiriri ati is better now ni tondu handu hothe athi kwaria ko ni muramuthikiriria ri ni uraigwa mundu ni tofauti muno na uri ari haria kabere riria ina degree imwe ya mbere ya KU na riu ri ithiri gikurie ne ku graduate mbere yaku tondu ni akiambirie tamu imwe mbere yaku ne ku graduate mweri wa kenda no wega ugeti kugwa asa ti kugwa ni haria mwaingiraniire ti kugwa aso na we mundu mugi ona we ri ega bana kama waka ngethenia menya wi mugi ndwe kama gwiciragia no kuhuhia tati mera Benjamin Wangari ndio mbako bakindwara uru muno atiriri ndone gwenda muthenya uria kuri kuro tukidefend ri ukameta moke na umere kugutia Gikuyu tondu Benjamin Wangari ahota uka okay na thimo nginya but thank you muno Prof Nundu wa gukana otoguo twakigweta kauduro kamwe tu hita na tonya thino wa dereti ituri kaudu ndakurumirire uraumagarite to njuto koroho uhoro wigie ituri kwaria nawe ukinjira urathi Abidjan Cote d'Ivoire gucia yari AFDB headquarters Africa Development Bank niki kigomano kiu turugire reke andu itu tumanore reke mamenye
na arä makandirikana na å gä na nä ngä arä kia ngä tambå kia njuge ndå gutirä må ndå tarä kwao baitha wä wa karatå gwitå nä karatå kå rä a gatå ndå ya må huro wa kagombe må mbunge wakwa nä Jiji Kagombe na high school ya Jiji Kagombe athomeire mä aka ena ä tagwo må rå ria rä nä ciaman wa mbåndi må rå ria high school ngoretwo ndä ciaman wa mbåndi mä aka 9 thukuru ä yo na nä kuo Jiji Kagombe na må rata guo ngä wä tagwo Jiji må rä gi marä kä rathi kä mwe na Jiji Kagombe na Jiji nä ndendaga gä tä kå onake Jiji må rä gä nä endaga nä må hu kana nä ndeto å kindä rä te andå acio mekaga å guo mageragä ra gwanja tondå ramona mageraga gwaku nja nä tå tåmaheaga rå tha rwa gå thiä na kå magä thiä ambandea rä u harä a karatå rä harä andå aingä aitå me harä a kuri hau karatå rå gongo hetagwo kuri he factory ya majani ya ĩtagwo Ndaruguti factory rĩu ngĩgeithia andũ acio aitũ akaratũ arĩa maragĩtũthikĩrĩria na hau kuri na gũkũ ngĩikara Garden Estate na Thome rĩu ngwĩre ũhoro wa Africa Development Bank bengi ĩno rĩ nĩrĩ shareholding ya mabũrũri 81 ma Africa ndo nĩ mabũrũri 54 koguo nĩ open na njĩra atĩrĩrĩ tarĩ ithuĩ ndũĩ Stima Sacco ndĩmĩũĩ ĩno ithuĩ ndĩambĩtio nĩ aruti a wĩra a Kenya Power no nĩ open kwĩ mũndũ ũngĩ wo non-members Sacco nyingĩ nĩguo ihana rĩu ona ĩrĩa ya Africa Development Bank nĩguo ihana na nĩkĩona rĩrĩa gwatua gũthurwo president athiaga tamu igĩrĩ mĩaka 5 tamu ĩmwe ahota kwĩrũhĩrio kana kwĩrũhĩrio ũwĩho rĩ Dr. Akiwumi wa kuma Nigeria rĩ nĩarĩkia tamu igĩrĩ rĩu nĩ kũrathuranwo rĩngĩ na nĩ kũrathuranwo na Nigeria nĩ korwo na say mũno no kũingĩra tondũ nĩ rĩ shares nyingĩ thĩinĩ wa African Development Bank na andũ aba tũthikĩrĩria rĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩoĩkaine mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ World Bank bengi ya thĩ yothe World Bank Africa Development Bank nĩ World Bank ya Africa na nĩyo yatũheire mbeca cia gwaka Thika Superhighway na nĩyo ĩrĩcoke tũhe mbeca cia gũtambia thitima kuma na haha Ethiopia iria ciũkĩte na haha Suswa cigataminĩtĩra na haha Suswa cigacoka cikoerwo hau nĩ Tanzania magatwara kwao macoka magatwenderia rĩu ithuĩ tũgũrĩte kuma Ethiopia na component hengĩ gũrĩtwo nĩ andũ thirikari ya Tanzania no igagĩtamba na infrastructure itũ yake tũrakoma kwera na haha Suswa igathiĩ Tanzania rĩu rĩ nĩ matũhete mbeca na tikũheo tondũ nĩ gũkomba no rĩu organization icio nene rĩ nĩ ikona nginya mbeca cia kũheana grant bengi icio nene grant nĩ kuuga mũraheo na mũtikarĩha rĩu tondũ president ũyũ ũrarĩho nĩ wa Nigeria rĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩkoragwo kĩ rotational mũthiũrũrũko rĩu gĩtingĩcoka na kũu West Africa no kũrĩ ma-apply-ĩte mwena wa Chad ndĩgĩtarwo nĩ West Africa ĩyo nĩ Central kũrĩ ũngĩ wa apply-ĩte wa Senegal ĩyo nĩ West Africa kũrĩ ũngĩ wa Mauritania haya South Africa rĩ harĩ mũndũ wa apply-ĩte na former governor wa Central Bank ya Zambia nĩ apply-ĩte no nĩ kũratuĩka nĩ mistake SADC kũruta mabũrũri maya merĩ na watuĩka South Africa nĩyo spoiler nĩyo ĩraingĩrire thutha na rĩu ĩtangĩona backing ya Nigeria nĩ ũndũ wa shares gĩtĩ kĩu ndĩrona raithi gĩgĩthiĩ bũrũri wa Zambia na president rĩ nĩ akoragwo na hinya wa kũ-influence mbeca mũno kũrĩa igũthiĩ no ta ũrĩa bũrũri ũyũ witũ wonaga president rĩ no a-influence kũrĩa development igũthiĩ tau kũrĩa tinda ithuĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũu rĩu ũyũ nake AGM rĩ nĩ akuma mweri 26
nginya 30 mweri uturi wetano ni gugathurwo president yungi haya hari wira ngoretwo ngimarutira wa meri 8 etagwo riri domestic resource mobilization uria Africa ri tungihota ku mobilize wetha indo kuma Africa besa twiteithie handu ha gutura tukombana gukunja na twambirie mweri wa kenda na turarikia mweri uyu ni njira guthi go present work in progress ya wira uyu na riu ni ngathie mweri 26 okigomano-ini kiu metete delegates ngiri 3 gikiri thura president na hindi last year kiari guku ndie kana mwana utire hare KICC ndoi kaka kundu mwarimu arathie no nginya ngakimenya ni twari ku kuria KICC riu thini wa maundu maria turarora wira uyu ri ni uria tax leakages tungihinga kuria mbeca ciuragira ri tutingibatara na tuga mahoro ona bururi uyu witu tungihinga mahoro tutingibatara gukomba aca yoro munene thank muno ucio ni Professor Peter Mureu University of Nairobi noguo kwira agithomithia economy hamwe na finance na ningi hari muthuri murata witu uyu wiriga kuneneha guku umetaga atia Murinde Professor Victor Murinde nake is a Ugandan ni muciarirwo wa Uganda athire Ngeretha mwaka wa 1986 mundu ucio thira kina miaka 39 Ngeretha nikio ari mu British ena miaka 39 Ngeretha guku aratongoria Pan Africa Organization ni ta Africa Union ni kiungano kia research think tank think tank body ya gwiciragiria Africa wika research na kuhe mabũrũri ma Africa new ideas. By the way, tajaje Professor Njuguna Ndung'u ni anyutawira ku niwe wari ho mbere yake. Ai Njuguna Ndung'u ri aimire giti kiu ayuka gutuika cabinet secretary. Hakiingira professor wa kuma Benin Kontu kabũrũri kage kanini muno kena ha ruguru West Africa. Nona aingira ri akigia na issues cia governance tumathina we akieherio ni bodi tukoraga arume thutha wa mwaka uyu umwe ukiheo unge wa Cameroon professor unge act mieri ino itandatu nigetha uko kuna ihinda ria uko kwina ihinda ria gwikithio interview na matikithaire interview Kenya ni headquarters kuri Njuguna Ndung'u ekitheirio interview bururi wa America nigetha heo wira uriku acio Professor Victor Murinde ekitheirio interview Accra Ghana aikiona wira uriku uyu agitumwo Nairobi Kenya no no waigua tondu ni mabũrũri maingi involved ni athia muno tari kuhingwa rari the last week gutirari na kiungano kia World Bank na IMF gitagwo spring meeting macemanagia kurora outlook ya thio ri irakura na financial systems ari kuo aima kuo yukarorete kiungano giki kirari South Africa muthuri ni acera tondu riri no waigua ikarire giti tari munene wa AU giti kia Africa ngima kuria kurabatarika gukaheanwa ideas njeruri cio Africa ingigunika ri itonginya kaguthuka ndo nikio nyonaga twacemania aturihagira nyama na dola ona mushara wake ndarihagwo na ciringi ya Kenya ciringi ro batira kare haruruke atire ha umwane riu ri prof tutana gwetete ntondu wa kurora uhoro igi budget policy statement iria icoka wiciara finance niguo yo tukore maundu macio he kaundu turaragia na mwana kiura mwana haha uyu Gordon thutha tondu ira haha turari na mheshimiwa senator Wahoma Matinga muthenya wa ira wa kuria rware ni umwe marakienda giti kia governor naenda kia governor twari nake haha ira na tukoretwo tukienda Mwai Kibaki Hospital icoke Nyeri na niguo kurathie cia parastato yeherio ko ihatha aria Kenyatta National Hospital itige guturana na Kenyatta kwa Kamuri
Riu njikaite yo haha ri mwanake ura mwana arathaka rwimbo rwa ati anga o mundu ri ati wega wa mundu neguo ukarihwo nako rwande methio neci muno kaundu kau geiruka tukwenda siasa cia wana muno iroka ikoini cia kwa kurora development kiria wathugurirwo tiga wa favor siasa yes idona riu siasa icio cia kura development ri twareheirwo mama ngina university Karatu by yareho Karatu ri primary hau etagwo Ndombe primary ri mugunda munene ri gwituika ni kwe gwako na horo cio githira no athuri ri aitura ri kwenda tuciaza ri makiuga atiriri ni kunina primary nikio reto irere mutomo reke gwire mwe mutomo ri igituika aca ndiguthi haraihu muno njira yo ya Karatu yuka kumirira kwa Moses Kuria ri wa Mwangi ri igera kundu gwitagwo Ruburi na Mbogoro igitwarwo Ruburi yatwarwo Ruburi ri ito tutirenda yume Darugo ward wituita Darugo ward na gwitu no eno igatundu South constituency no yo constituency Kenya ngima KMTC igire KMTC mwega tundu thibitari KMTC igire ibere ya Mururia secondary na riu ri andu ni mona kuma KMTC yoka hau ri mutunguru ri andu ni makire migunda-ini guku bara magatinio gaka tunyumba tugakomborwo ni arutwo ariku riu ri yari mama ngine yari thiruburi Ruburi ri makire tu siasa atangani gukeni neki haya igioka hawona mutomo ndamenya uratonya hau tareke gwire githiri nona Kisii University ni tumagirwa arutwo ingi gukira University of Nairobi atumirwo ciana 2016 riu tajira ri genyo murahirwa ga 8 tataratiriri ciana icio watara 2016 ri o mwana agitumira ciringi 200 muthenya kugura mathukuma na hau na kiri meriri economy na mona 200 tahura by 16,000 icio ni 3.2 million cia circulate hau muthenya every day nona liquidity ya itura uria itura rikuraga riu githiri mundu kamugunda ri ona migunda ndiku ya value na wake tunyumba twa retirement tukuheage mbeca no riu ogwa siasa cia kuhura development ri ithi ni andu gukorwo makiona hakuhi muno kirege tuma mwarimu ngwire uguo niguo tucoke tutonye thiini wa finance ino ererwo ri gumia muhahe o uguo kairitu gatwikaga makeup tuthia handu na kwa raru ewe utanaingira akijira atiriri angahao ri angaheta gwangate he farera hetukire na buroti anga neumiraga milioni anga 3 irathie twendi ngonanga tekenga chere ngira ndirathie gikuyo deliberate so I drove o guthi kuona ni uranyona haha ni gutumira mbia to ndahurire Kimani wa icio ngware tatutua ina muno ona kora na kimuhost rimwe kana mere ni wega atongoria akoe mubunge uthi ugacere gikuyo withime na mutige siasa ici ingi cia toho my friend tiga county roads itari rami o other roads ciagirire gwakwo ni mubunge ni cina rami kegutarira ici Kaduma Kanyajara road dinwa Sigona yetu in Sigona road Sigona road rami ACK Kabura Maihe Catholic PCA mai ni wameona uguku Maihe ni ndikui tondu ni kwa my brother my brother wake ni Maihe primary aga Kanyethi Southern Bypass Underpass road ni Karai ward haya gwika ikurukirie muhitu ucio ututhondekana hau kwone Kamango Kamango etagwo charity njira guthithigio
ndiamenyire wega no tronejite horo Kamago so Kamago Digoine Road thirwa Nash Ward lami Vikuruke Kidafamako Spring Road Kikuyu Ward Kidafamako ni ugithi kwambata Gikuyu kuria mwena wa right dai tunafata na kuona lami endironi na maitho nginya kundu na kuria gwetagwo ndariganirwo matura macio ndĩreuria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũkorwo na mbunge na Kimani wa Icũng'wa kana ũrĩa kũraganwo mũthuri mũrata witũ nawe student onakorwo akĩrĩ mbere yakwa Ndindi Nyoro rĩu nĩbatiĩ gwĩthima na mĩaka ĩyo ya andũ acio rĩu ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ ndeciria tondũ nĩwĩrĩga gũtũhe kĩũria kĩu rĩ nĩ ngwĩciria nĩ ngũgarũra siasa hanini tondũ tũtirathurana next month tũtirathurana mwaka ũyũ tũtirathurana ona ũcio ũngĩ ĩtiguo 2026 or 2027 tũria nĩ kũrĩkia development ngĩaria na anake oro ũguo ngĩmoria kũhana atĩa akĩnjĩra reke ngũhe ũhoro ona mũthuri ũyũ nangĩ ũketha mbere haha ithuĩ no tũgathura ngĩmoria nĩkĩ akĩnjũria rora barabara he mũthuri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ atue mwanake bengi bengi ici tũthiaga gũkũ ũguo no ti he mũrimũ endaga agatransfer kaũndũ ga TSC so ngĩthiĩ Mwango wabici cia Nancy ndũkĩũĩ Nancy Macharia hapa hiyo kora mwanake tũkĩaragia oro ũguo we nĩ ũkĩũĩ agĩkũyũ me handũ no nginya magakeria siasa akĩnja mwaragia wega mwena Njenga na by the way mwagĩrĩirwo nĩ Njenga tũkwĩtie nake akĩnjĩra tondũ mwaragia ũru wa Kimani rĩ niĩ rĩ ndahe na kaburoti kahe na milioni 2 kauma milioni 2 ramioka rĩ ndirendirie 7 capital gain yes you know rĩu nĩguo ndĩreuria atĩrĩrĩ so development rĩ iyo nĩyo mũrabatara mĩaka ĩno atongoria ona makĩmũrehagĩra tũrĩa marege mwĩre arehe wakone utani nĩ arehe gwakinya hĩndĩ ya gũikia kura rĩ rĩu nĩ ũgaikia ũrĩa ũkenda nĩguo kũrĩ mũndũ ũgagĩkũigĩrĩra mũcinga aca ndarĩ mũndũ ndĩreririre mũno anga ningĩathiĩte kũndũ kũu tene hurie kanyamũ no rĩu rĩ nĩ wega kwĩra atongoria atĩrĩrĩ matige ndeto nyingĩ mũthurĩtwo mĩaka 5 wakorwo nĩ ngavana arute wĩra wakorwo nĩ MP arute wĩra wakorwo nĩ MC arute ici ingĩ ciothe nĩ ndiro nĩ ndeto cia tũhũ tondũ rĩngĩ maita maingĩ andũ maraikuo nĩ nyama ĩrĩa ĩgĩtarũrũ niĩ ndirĩ interest Kikuyu no nĩ ndendire na mũndũ watũmire thiĩrĩ nĩ tondũ wa mwana no igua nĩ andũ aigana mũirĩtu ũcio gũtũthondeka tũgwo Charity na kande ũyũ ndakwĩra koragwo TSC ciatareke ngone nĩ atĩa kũndũ kũu kũhana rĩu ndĩreũririe atĩrĩrĩ kũngĩgĩa na ũrĩa ũtwĩraga milestones njĩrwo atĩ nĩ thurĩtwo ta mũmbunge kũnarĩ kĩthiĩ kũgweta Kenya tondũ ndahota kũrokerwo nĩ andũ angĩ rĩ Unguja Uganda rĩ against mũndũ ta ũcio rĩ ngĩkorwo hana atĩa koguo kau no kaũndũ kungwendaga kũgweta kĩgemaine na rĩrĩ congratulations nĩ njũĩ mũthuri ũcio nĩ ngũmwetha no nyende tũke tũrĩaria Kimani what kũrathiĩ by the way andũ agĩkũndirĩ ciona no mende they care about the county government even see nĩ andũ mathura mũndũ arinda nĩguo arehe maendeleo matimũthura nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ na angĩkorwo nĩ ekũrehe rĩ ciĩko cia mũndũ nĩcio igatũma athurwo rĩu ngwendaga kũgweta kau nĩguo rĩrĩ ingĩgakĩinũka ngerere hanarĩ ndũĩ noguo ngaria thiĩ kĩambĩrĩria nayo harĩa ĩngĩrĩra kũgera oro ũguo kũgwetanga nĩguo twambĩrĩrie ona ithuĩ ta andũ arĩa tũraruta wĩra wa kũmemerekia kweheria andũ arĩa aitũ meciria atĩ magwĩciria ũmemerekia no hohi na irumi na njino nĩ ũhoro wĩgiĩ development kwĩ hĩndĩ ya njĩragwo atĩ ndũngĩaria ũkĩrĩa it is bad habit is a Nigerian saying atĩ ndũngĩrĩa na nĩkĩo ũrona andũ a mũng'ethanĩro nĩ marerwo nĩ mũgũkira
tondu mutigukuru mwira tunua twiri ni muraria indo na no murenda kwaria ni guthura muguthura anyway prof riu reke tutonye serious business horo igi budget tukwaritie nawe twire tu kamuthenya twire tu horo igi budget tari kirathi renda tu gukira uthomithie tondu tukwaritie muno kuria twakihwania muno budget ni ndo na horo igi budget ri kuna statement you make that ona uthirikari ndikeyurage na finance bill that toginya toginya ndabiriria hau ati toginya tondu ariri mwaka uyu wathira ri wa financial year ri mwaka wathira ndugugithira mweri wa 5 mwisho asa mweri wa 6 tondu mwaka wa thirikari wa baia mweri 1 wa mugwanja mwaka urathira ri wambirie mweri 1 wa mugwanja last year ri ginya mweri wa 6 mwaka uyu ri tutikoretwo na finance bill tutikoretwo na finance act tonire yaregirwo ni Gen Z ithi to tugikite maundu ura kwagiriire yaregwo ri twacokire ya 2023 no igwire undu ungi finance bill yo yaregirwo ri ya 2024 ri yarongoreirie kurogota 344.3 billion wanyita yari irogote billion magana matatu ma 44 turuma ithatu nona tondu riri ni kuri mawatho maturite kuo morogotu wa mbeca tariu VAT act ri wathora turogota naguo mbeca wa VAT ri no 2013 wanyita na no guthia na mbere kurogota tukawika ukarabati here and there juge budget ri budget makoragwo ari expectations ni matanya mati mwaka uyu turambia ri tungienda gwikona nona na gwika kuu ri kurabatara mbeca ici na ici na ni kuri kamite kuria bunge ka budget kara turite karugamirirwo ni mheshimiwa Ndindi Nyoro riu kena mheshimiwa Samuel Atandi na wira wa kamite kau ri ni kurora matanya ma thirikari yothe undu ukoni muhuthirira wa mbeca haya marikia ri uhoro wa gutumira mbeca ri maikagiria kamite ingi ibunge itongoragio ni MP wa Moro Kimani wa Kuria akerwa atiriri ithu tugenda gwika unanona gwa kamapara mathukuru ki na turona atiriri maundu macio ri megubatara tiririoni 4 turuma ithatu we nawe Kimani ri mubunge wa Moro ri tatwethere kuria mbeca ici kuma ri mundu ro thondekaga finance act ri finance act do ikwambia ibiru igatuika act ri gasaino ta jokia tuta the originator from department asa tondu kwa originator kuma department iri tungimitaga zero budget no hanyita riu uria twikaga niho twina thina ri tukarora budget taru iraregirwo ni Gen Z yari ya 3.93 ri tukauga maundu ni mahaica haicu tukamegera percentage tukauga riri tani tumikurie na 10% kana 20 igoka 4.3 nona hede ndiri tuongaririe bia jigana riu ri hede KRA ri tondu tureka ui KRA ri mwaka wa thira ri yarogotire trilioni 2 turuma 4.7 2.47 nona tariu ri budget ino twinayo ri ya ithe ndirongoreirie gutumira 4.3 haya tugacoka tukerwa atiriri no budget ino ati mararongoreria kurogota trilioni 3 turuma 5 na mo 3.5166 trillion nona Manyita haya matiko tu haha magacoka makauga atiriri
CS wa kigina ri itijo ni badi akauga atiriri twithuthuria ri ni turona ta 3.5 itekuoneka nona tondu riu ri ungikorwo last year ciari 2.4 ri cigiruga atia na 1.1 nona ti realistic niguo ciuge 3.5 makauga atiriri ni twacoka thi to 2.8 mbeca iria turatanya kurogota ungikirora 2.8 ri na 4.3 ri 2.8 ni kurogota 4.3 ni guturuma gap yo ihau ri ni ya 1.5 trillion tarutithania wone 4.3 minus 2.8 so rauga revenue target lowered to 2.8 yes kogo ni gutika ini ni mona ire itikuoneka tondu riri tondu marogarije 2.4 ini na riri hindi economy ri ni akuraga wegega riu ni la perform riu ndihingo ijoku thi makiria ici bilioni magana mana ndeitwo ukirutako citikuoneka nona 2. Ona tutiri twakoro kuma thirikari ingire tutiri twakoro na jump ya bilioni magana mana tutiri twakoro koguo nyona direciria 2.5 cia last year ri 2.47 ri gukinya ri no kizungumuti niguo kizungumuti thiini wa ha ithi hatia kia na deficit ya riri ya 1.5 trillion ya 1.5 nigetha mbeca ici cioneke ri maundu ni maya ni meri ni aidha tukombe kana tukihaiziria wananchi magoti hatiri nundu wa gatatu ona ko budget ri kuongerera igoti atiriri he maundu me thiini karugai na kau nejo ni tugugoka na haria ni tugugoka kamino reke gucoke na thutha one na nguhupua andu aria mandiraga na maundu mandi ona ta rimwe nao matakiri serious budget policy statement ndona ya page 178 yeni ithomone raia ukiuria raia ri ona tigo guo ona Gordon ri ndiuje no itheranie page 178 na no mwanake munini 2 otoguga target revenue iyo wagweta 3.5116 correct wacho kauga ati ino ni ordinary na by the way tatu iri ordinary na appropriations ni ndoi haya ordinary ri ni beciria KRA irogotaga direct na no irogote na njira ya VAT 16% no irogote na income tax no irogote na levies na fees nona na maundu ma customs riu ri appropriations ri ni beciria cirogotagwo kuma kwi maparastato na riu last year uta Kenya Power ini yathondeka baita na no ithondeka hathara no riu ndake no menye we parastato parastato ri tariu ningukwira ri ni hari na karugano ka parastato nyingi kuhingwo ni tuguthi hau rita ndina uhoro ucio haha parastato nyingi ri si finance agwo ni treasury sika uthondeka kindu tandu meta wa tarda Idugu Tana River Development Authority, Rio Valley Development Authority, the regional bodies. Nyamu icio ri uraigua ri ciheagwo mbeca cituragio ni treasury ni mbeca iria uratini igoti ona uteguthi gwa icio ri kaike iki turitio no Kenya Airways ni thirikari any billions cikinyage 60 appropriation riu appropriation ri cionekaga kuma taru Central Bank ni thondeka baita ni rigite kuhe thirikari nene 4.2 billion kuma he baita riri fegiri ya cina thina itengera gwi CBK as a red of last resort itako overnight borrowing nona ndo no ndiroka aithe gucoka thukuru no gucoka thukuru ka undu kega ugucoka tondu riri miakera ri ho ri ai ona ndiraigua ukiumukania tajiratere niguo tuikuruke niguo murigi wa kangara tumunore wega then when you say expenditure todo ntagwira gwatiriri kuga kwena expenditure ya 4.3 trillion yes yatukane iligo
yatukana irigo na njira riri ati ni kirugo kwena mahuthiro no ni gutanya na tanya kugania tondu budget policy statement kuringana na katiba ri yagirire yuge atiriri o ino 178 pages yuge atiriri turatanya gutumira ici ministries departments agriculture KK turatanya matumiro mahuthiro maya naguo mwena uyu ungi page ino ingiri waguuria page ino ingi ukore mandikite atiriri na turatanya cikuma guku na guku igoti ria VAT ri gutuhe ici wauga you itemize indi ukauga atiriri igoti ria income tax tugucihio guganio na guhuthiro ho nigetha riri ona ugicoka guthie bunge kuga ndirenda muhe rutha rwa ukomba ri marore mone ni mari haha ri nima ni he kwenda guthiguo irima riri nona no riu ri budget policy statement ino itu ri ndiri no horo wake riu mekaga guo makarehe horo wa mahuthiro na makahingara page 44 ya budget policy statement ino ri maratuhe horo wa revenue iri arogotirwo last year tiria maratanya kurogota ni iria ciarogotirwo ke last year maratumbira cia mwaka muthiru o tugithiaga ha mwarimu ri deficit 759 billion yes kukomba you borrow externally 213 billion domestic borrowing 546 but mwalimu our debt is 11.2 trillion which is 69% of our GDP ni kuga ati uguo mwalimu ni kuga atiriri trilioni 11.2 unginyita mbeca icio ogayanie na GDP itu utonga wa bururi mugima ni witagwo GDP utonga wa bururi wo utonga wa bururi wa Kenya haria turi ni 16.2 trillion nona uge 11.2 uganie na 16.2 ri nugo na 69%. Ni de research njiriga gwika na igipublishwo iria twekire na Lucas Agire akoragwo akiruta wira na Kenya National Bureau of Statistics na mundu othe no agugu andike atiriri debt threshold for Kenya ni kuona Januari ko yaumira na aria mekire ni anini na Lucas Agire na tukiona atiriri kwa mwaka wa 2020 tukiona thirikari ya Kenya ri ndiagire gukiria 55% ya GDP nona tu 69 na twari thirikari no yaingira ri ni adoptire research article itu na magekira thini wa budget policy statement ya mwaka ona ya mwaka muthiru makauga ati target ya thirikari ri ni gukorwo tu at 55% no tiho turi tondu ariri no ni ndienda muno twithime riu na GDP no niki tondu GDP iko ekuite ginya nduma mami agethire haria Karatu atwara Karatu thoko na kiria kima hau ri ati nikio gigwa kabururi ati nicio ciguteithia riri kuriha mathiri metrics iria njega githimi kiria nyona gikiega ri ni tuethirio witu turore wire ciwiriku thini wa revenue ira turarogota tondu kiria turarogota ri na KRA ri nikio gikari haki nikio gikari hathiri no hari na thina hau wa gweta external na domestic 759 no ri ni tu kirunguriria ati revenue koneka 3.5 no to ni marauge koneka 2.8 ri no na deficit ndiguko 759 iguko 1.5 yes igurora 2.8 na 4.3 1.5 ri 1.5 ati gwiciria kura cigiuma katari karukano karaihu muno riu ri niguo mwarimu na turenda ni none muone ndikumakenia ati nigumathomera page 178 ni wega twerirwo finance bureau iria iriga maheni mahanyukire mbere yama uguo ni wega uthome na ikondu kuhota wethe mundu muthomu mwarimu niguo twikirie ri agriculture ri
hena ihitia na kireka tweka ino itagwo positive criticism tukire kuhura ati budget ya asa niko matara miakero ratolire miakero twina withwe bara ri wona bara ukoro gathi mwana nikura ugatema ihenya Maputo declaration euga uhoro igi 10%. Yes, hari agriculture. Yes. Yet darora itore agriculture mararokete 6 billion shillings. Yes, 2%. Yes, na niturenda agriculture ikure na andike andu Duri, if twaroke 2% against Maputo declaration. Yes, nitukuria itodorere 10 or even 18%. Ino ndo wahatukio ni Africa Union. Ni collective responsibility. So if it was either 10 or 18%, against 2% today, mari maroketike. Mari hari budget yeno. Tari mari ona dirafataraga curator 10% ya 4.3 ni 430 billion. Nishaire guthi kwe girigasha. No girigasha ikirio 2%. Yes. Heo thire iki niguo andiketwo mbetu ikirie ri. Ndona rahiro 204 billion. Ibati ukoro kiaroketerwo ki. Iyo ni 4.7% na Abuja declaration kuri Nigeria. Ya tukiria bururi wothe wa Africa. O budget igithomo hero thie kaheo 15%. Energy 554 billion. Energy infrastructure na ICT component kaheo 5 how augama. Education 718 billion. How augama todu besha nyingi cia education thia TSC. Na security 279 billion. Correct. But niguo twikirie ri tondu marawatinda makiani magikuwa makigate utina development ri. So development budget ibati ukoro iri mbeca cigana 30%. So 30% yake ya 4.3 icio twa ni trillion na kanyamu. Iyo ni trillion hakuwa 1.3. Tondu riri 30% 30% ri ya 4.3 ri ni 1.29 trillion. Shite 1.3 ugo kugaga. No ndirohega. Ni 1.3 trillion. So I korobati daroketi ri. Maroketi ri 804 billion. 804.7. Kugo ne percentage yake 18%. Hado hadate. Na date katiba ga Kenya ri ona gatumagira kiugo shall. You may. The government shall. Okay. Koguo ri ni watho ati basic development thini wa budget no ginya cikagutha 30%. Thank you. Tena muthuri ti Professor Peter Moreu kuma University ya Nairobi na mwarimu itu na waigua uria kirira giukite wega turuga ona kuria uri uthio thome uthio urie ni maundu mariku taru tukurora horo igi aiko we pensioner waiko we pensioner ta mwarimu mbogo wa githu ari mwarimu wa kwa Mathafu high school tondu kwina ndeto iroka haci ari mwarimu ici wandike hau hanini nguheka homework ni niguo tugucoka one andu marenda kumenya atiriri so economy ni raguruka ndiraguru ni rakura kandirakura to support revenue mobilization. Correct. Two uture GDP ya 2024 yari 4.7 kuga atia 2023 yari 5.3 oro igi employment uture maira mariko monekire ni mariko himakire form ni mariko mari thini wa jua kari uture oro igi manufacturing ndiona ati 16% well ni gutwira girigasha agani 14% nugacoka watuika ati iganda ni irora ni undu wa thogora wa thitima ini riu ati nyingi ikora igathie angoganda thitima iko maita mana ma Egypt na Egypt. Yes, taute no dawa ya magego icio niko maratwarire mathire ku then kaundu ke haha karataku mabengi matirakombera andu mbia yeni mada ukombithia thirikari tondu twi high risk na andu nao makauga ora yutigo cikomba tora ndirakomba ndiheneke so ni gutwira ati CBR only 10% ri inflation nayo ri 4.1 ni kuga atia niguo tucoke tuikuruke tugete riri okay turo gutina new taxes ri niki riku ni utira maundu maria positive no coke turo maundu maria namo negative na nyamwire to tax refund ni do advance tax ni do adwa matatu zero rated ni do exemption ni do gratuity and pension per diem maundu macio ndoge maigua kundu kungi
otiga thiini wa tabarira itu ya kera mere mundu aikare hariirie na kalamu na karatathi riu tobe tuikiri riu nawe tondu no ka guku mwarimu ri nguthakira karumbo kanake ati ni njui kuria thia mugithi unjitaga ni ndithiaga no njui kuria thia Kenya we mere na kuna no aregire nie kenyomba ndo nguigira tuikiria tugicokereria tu na Professor Muthuriti Peter Mureu na muthenya wa rucio twakorwo na ndagitari Moses Mwangi ondo na ndagitari Kinothia Jenga thina tafala ito yake muri ni tugakorwo tukirora health status thina wa bururi uyu kurathia atia cost kurathia atia shani auta wira kandi auta wira kurathia atia misdiagnosis oroigi health seeking behavior thina wa tafala ito yake ra no kimuri muthenya wa rucio thini wa Inoro TV tuikiria tugicokeria haha ri Professor ri he kamwana karaina karuga ati withiwe njaci turukonaga indo ikiuraga no akauga atiriri ningwa katuka nyumba ndaka kanyumba ri ningwambiriria kugea nakio gya gwetha indo karaka nyumba ya gukomborithia kana ya guikara mbeca ambe atware he nyumba ya guikara na ne wauga ne ke withiini handu kambe gaciurithie maita This is life, this is life. Front show on the beat. Na mimi nitajenga ka house ili nipate pa kukaa na mimi niepuke zogo. Nami niwe bize na kazi, niwafurahishe wazazi, nisiendekeze ngono. Shida zinatesa, mengi majaribu, niepushe nazo. Ujana una kero, mengi majaribu, niepushe nayo. Nikipata pesa mengi majaribu niepushe nayo. Stressi zinatesa mengi majaribu niepushe nazo. Baada kuhaso tasipata kesha nitaja wallet tabia haitojificha mtu wa hanasa. Wanyonge sisi tukizipata kesh zikija wallet ni watu wa sadaka sio anasa. Najua atanipa nafasi kesho yangu iwe okay, niongoze baba. Na mimi yote nitasahau, magumu yote nitasahau, na mateso haya nikipata pesa mengi majaribu niepushe nayo. Stressi zinatesa mengi majaribu niepushe nazo. Nikipata pesa mengi majaribu niepushe nayo. Mundu ajuria ati menyagira nyimbo icio ku na ni wa Burna Boy no gwakigena fashion ya githweri mwana kewita go Burna Boy na nyina no koragwo ri manager wake haya kuma kuri koguo no kwihiuria utehiuragia no gucina ni ugucina no ni miugithirathia
ino nduguthi nginya ngogo ya governor acha ndingitikira andu kurangwo ndukwenda ko andu kurangwo ndutithiaga nikio kwiraga ona aje take jomba ndingiuka ndugikinya yetaga riri handu hothe hage nditikano yetaga guthi handu riri hera kama mutaratara fulani hahoreru guku njamba undu mana ndu mwarimu ndakonda ko eho mwaka yakuga hari maundu macio mothe hita kira to nijo turi tuna ihinda inene muno reka tukunda kwira ni ati andu aitu makorwo makimenya maundu uria makoragwo mahana uhoro cio ndakorwo ngigutariria utwire uhoro wigi like economy ni irakura kana ndirakura na ngoda kwira GDP itu 2024-2023 ututarire employment ule onekete horo igi thitima no horo igi mabenge tungithingura ngathiti omuthi andu gutaho ngathiti na ngututha no turagira auctioneers ajiraga atiriri ona twata handu ri tutirona kwenderia magikiuma ku atiriu kuguria bengi ireka iragwita ate muiguithani tondu andu akugura ningi gutire nigucoke ningi tuikaikurukiria hari utwire to focus on finance bill ino ikuta mundu ta Gordon ambe amenya kana tondu ta ithu magoti marengagirwo gikingi onawe onani kuria university utuikurukiria maundu macio ona maira ma turuta ma consultancy cia bagutinio digital tax na advanced pricing agreement no hena kaundu nyonire ta tutanera andu wega uregi gratuity na pension tete ni tax ni tax ni muni tatuheniria andu nona mundu akinyaga ne tutikagira wahetia ndira tax no ni mwe wi no tiwe no tithie no ni mwe mwe no tigwo kuri tohania maundu macio no horo wigi share ownership na they know new companies zero rated horo wigi exemption maundu macio mo data protection issue to trade secrets maundu macio mo mwarimu ri ni utandwara kirathi tu na muthuri tukwambirira na riri kana economy ni irakura tondu mbeca cionekaga cia magoti ungikorwo bururi ni urakura no ungicamania na andu nginya mita nginya gicagi ara maimirite mungetho burotiri makura matiri kanyamu gitumi ni giki uchumi wa bururi kwarara mari mwaka muthiru wa 2024 ri tondu ira Kenya National Bureau of Statistics ni mwena wa thirikari uria wikaga mathabu ni mararekereirie ripoti yao ya kuga ati mwaka uria urathirire bururi urakurire na gicunji Kenya turuma mugwanja na riu gikurite na gicunji kiu no cokete thi tondu mwaka ucio ungi wa 2023 bururi wakurite na gicunji ya 5 turuma 3 taru tungirora sector ya girigasha mwaka ucio urathirire rakurire na 4.6 4.6%. No mwaka wa 2023 yakurite na 6.6. Construction ni maira ma miako mwaka wa 2023 horo wa miako wakurite na gicunji ya 3%. No mwaka uyu urariho uhoro wa miako urakurie na 2.3%. ni kuga ati ni turacokire thi undu konie construction no kiuria kimwe kiritu muno atiriri ni tukoretwo na nyumba cietagwo affordable housing nyingi muno irako bururi mugima no ni kigatuma mwena ucio wa miako tuike no wacoka thi na we gucoka thi ni kuga ona andu ndurandika wacoka tondu indo iria itumikaga thiini wa miako ta thimiti na iria ingi ni haicu turore mwena wa mining iri mwaka wa 2023 wacokete thi by 6.5%. no mwaka urathirire ri wacoka thi by 9.2%. riria sectors icio ciacoka thiri ni kuona maira matingioneka na koguo ri ona uria KRA ino rogota mbeca cia magoti ri igukiruta ku mbeca ici thirikari iratanya ya 2.8 trillion ongikorwo cia mwaka muthiru na economy ndio ni yakura wega ri 5.3%. twarogotire 2.47. tukio horo wa wandikani wa mawira
nigetha tumenye kana economy ni rakurire bururi ni urakurire tukona atiriri andu kwandikwo ri mwaka wa 2023 ni makinyire andu milioni 20 ari andike mareyongereire na andu 782 782,000 macio nimo maira maria marakiriĩtirwo thĩinĩ wa mwaka ũmwe no tondu maira maya makiriĩtwo ri maingĩ ma maira maya me thĩinĩ wa Jua Kali nikio twĩtaga informal sector okorwo he mũndũ ũrathondekaga mathandũkũ ma ciana igĩthiĩ high school ri arandĩkĩte andũ 3 arandĩka angĩ marahinga 5 ri uguo nĩguo turauga mawĩra monegete kwa Jua Kali tondu thĩinĩ wa mwaka ũmwe ri mawĩra ni mareyongereire thĩinĩ wa mawĩra ma 782,000 mwena wa Jua Kali marari 720 koguo ri weheretie Jua Kali ri gũkũ kũngĩ ri kuronekire mawĩra 62 gũkũ kũngĩ nĩ kuga private sector ikambuni ici ingĩ muonaga na thirikari thĩinĩ wa andũ 20.8 million arĩa andĩke Kenya 20.8 million arĩa andĩke milioni 17.6 mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jua Kali sector koguo andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ makambuni na thirikari ni milioni 3.2 uguo nĩ kuga nĩ andũ milioni 3,200,000 andũ acio no makorwo makuithĩtio mũrigo ũrĩa mũnene mũno wa igoti bũrũri ũyũ tuthie private sector ũngĩrora wage bill ya private sector mbeca iria irĩhagwo thĩinĩ wa private sector ikũra gũtarĩ gwa thirikari mwaka ũyũ wathira rĩ nĩ kũrarĩhanĩtwo trilioni 3 na arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ makarĩhwo 881 billion now mawĩra marĩa maingĩ mwaka wathira rĩ maronekire kuma kũrĩ iganda nĩyo twĩtaga manufacturing koguo manufacturing ĩrakiriĩti 16% ya mawĩra Girigaca ĩrakiriĩti 14% ya mawĩra ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ thirikari mwandĩkanĩre wayo mwaka wa 2023 nĩ yongereire mawĩra by 5.9% no mwaka wa thira irongereire mawĩra by 3.1% koguo na thirikari nĩ icokete thĩ mũno thĩinĩ wa mwandĩkire haya thĩinĩ wa andũ arĩa mandĩkĩtwo bũrũri ũyũ witũ 83.5% me thĩinĩ wa Jua Kali nĩo ngugĩte nĩ milioni 17.6 na Jua Kali tondũ kwaihũra andũ aingĩ guo contribute to 32% only ya GDP ya ũkũria wa bũrũri kumana na Jua Kali ni 32% only uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona andũ arĩa me Jua Kali matinukagia mbeca ciĩkĩene rĩu hakĩrĩ na thĩna ũkoniĩ manufacturing twauga nĩyo ĩrahota kwandĩka andũ arĩa aingĩ in fact thĩinĩ wa mabũrũri marĩa maingĩ mahotete gũkũra na ihenya nĩ arĩa makoragwo magĩkũria ũhoro wa iganda ta bũrũri wa Ghana president akĩingĩra eranagĩra o district factory ng'ima iganda nĩcio ciandĩkaga andũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene bũrũri ũyũ witũ nĩ iganda nyingĩ nĩ kũhinga irahinga cigĩthiĩ mabũrũri mangĩ na irahinga nĩkĩ irahinga tondũ ngarama ya kũhũra biacara bũrũri ũyũ witũ wa Kenya igũrũ mũno igacoka manufacturing rĩ nĩ ũndũ wa njoherera rĩ kana interest rate ĩrĩa
makambuni makomba nayo kuma gwĩ bengi ika manufacturing mwaka muthiru ciraharũrũkire by 563 billion mwaka ũyũ ũngĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ ciraharũrũka by 563 billion. Ugo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ manufacturing na nĩtũra nĩwe ĩrarehe mawĩra marĩa maingĩ rĩ ndĩrahota gũkombithio. Nĩ ĩrarega gũkombithio nĩkĩ? He kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ crowding out. Crowding out nĩ atĩrĩrĩ waihũra ngũcokia na harĩa kĩambĩrĩria ugire harĩa ũgwetire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri gũkomba rĩ wauga mbeca nyingĩ cirakombwo gũkũ 546 billion domestic borrowing na external nĩ 213 ũgĩkorwo mbeca nyingĩ irakombwo gũkũ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ bengi handũ ĩkombithie manufacturing yakombithia thirikari bengi nĩ yakombithia thirikari irakombithia thirikari wa kerĩ ona manufacturing makĩendaga gũkomba rĩ ona mbeca no cioneke rĩ ngarama ya gũkombithia igũrũ mũno tondũ wa rĩrĩ 20% gĩcunjĩ gĩa 20 ya ngarama ya manufacturing costs nĩ thitima. Koguo kĩndũ gĩothe kambuni yathondeka rĩ amba weherie 20% kĩrĩa gĩatigara rĩ kĩrĩhe andũ a wĩra maĩ na kĩrĩhe rũni rwa bengi no thondeke faida rĩu ũngĩkorwo CBR rĩ 10% na bengi rĩ ciĩthimaga na kĩ na rĩtio ya ĩtagwo CBR nĩ kuga Central Bank Rate na nĩyo benchmark ĩrĩa bengi ciĩthimaga nayo cikauga ũngĩkorwo nĩ kĩigua ũrĩa governor Central Bank akĩmera nĩ tũraharũrũkire na inyuharũrũka na gũtia na capping nĩ kwarĩ na capping yacokire gũthiĩ atĩa capping rĩ yacokire kĩeherio tondũ bengi ciaugire atĩrĩrĩ mũga tũtingĩkombithia igũrũ wa this percent tũtigũkombithia ciothe no tũkombeire thirikari makĩona atĩrĩrĩ households rĩu tani nawe tũtirakomberwo biacara itirakomberwo ikĩeherio nona rĩu yeherio rĩ ndĩrakwĩra ta rĩu thirikari ĩgĩtiga gũkombora mũgathe Mwai wa Kibaki ekire aingĩra gĩtĩ-inĩ thirikari ĩgĩtiga gũkomba rĩ bengi cingĩyũria atĩrĩrĩ na tondũ no nginya shareholders hingo ya AGM tukamaripotera profit rĩ tũkũruta kũtũngĩa gũkombithia rĩu CBR ĩno rĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩthĩ wa 10%. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ inflation nĩ tũtiona 7.5% ĩni hingo ya Uhuru tukĩrwo atĩrĩrĩ atĩrahaica nĩguo hũre inflation na niĩ nĩ njugĩte rĩngĩ rĩrĩa njũkĩte gũkĩmũrĩnga uga atĩrĩrĩ inflation nĩ maita merĩ he inflation ya gũkorwo twĩna mbeca nyingĩ mĩhuko na nĩ tũrenda gũtũmĩra kũgũra indo cikahaica ĩyo nĩwe hũragwo na kĩ na CBR interest rate ikahaicio tũkaremwo nĩ gũthiĩ gũkomba no ũngĩkorwo inflation supply side supply shocks ĩtarĩ gũtarĩ mbura rĩ ithe indo itiagĩa goro tondũ itiraima mĩgũnda ũtagĩtũmĩra CBR kũhũra ũhoro ũcio wa supply side na nĩguo tũkoretwo tũkĩbehave nona inflation nĩ thĩ mũno na rĩu rĩ na twĩ target-inĩ ũngĩrora budget policy statement rĩ cia hingo ciothe rĩ na rĩa Central Bank ya release monetary policy committee report rĩ maugaga atĩrĩrĩ hingo ciothe target ya Central Bank ya Kenya inflation rĩ ni 5% plus or minus 2.5 kwa inflation no ke 2.5 na no yo ke 7.5 rĩu twĩ forward itutikire within target CBR ndikaire uikuruka yaikuruka rĩ bengi cikuruke manufacturing mahote gũkomba tondũ nĩ makarĩhanyũkagia nĩ marĩhonokagia kanyamu makona baita no harĩa irĩ rĩu rĩ andũ rĩ nĩ njũĩ mwarimũ no tũremwo nĩ kũhinyia mũno maũndũ ma nĩ ũndũ wa mathaa no akĩona hena mwanake woka mwena ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Coi wa Ithabethi andũ marauga gũtirĩ na ciringi mũhuko gũtakĩrĩ tene rĩ
Gordon atare muciare ri ungumira ukinye na uko barabara no akoraga mateni ona ngima maciringi ukongania raici gutire mageire ko atiriri ona gia guteri urakimenyerera ugathondeka muhuko ri uga stitch wega piu ati wagia kingori muhuko gitingigwa tondu kingihitia kigwe ndungiona ya kuria rucio ni wararira ukirarira iyo ni rero economy ndira perform economy tareke guru Mwai wa Kibaki ekire Mwai wa Kibaki ri mwaka wa ithe ndoire wiyathi orie 2003 oire tu ona ndona palastato iria gwethaga gwenda gutwara heriri yes non-performing loan sector. By the way, taturutie non-performing loans kuma ya Kibaki. Ni hodera gutwara higo ya Kibaki ri non-performing loans ri oire at 35%. Kuma kore Moi. 35%. 1 year later, mwaka wa 2013 ri ya yoka 5.18 ni higo Uhuru ayoka kwehera ri mwaka wa 2022 ri atigai 13.9%. Itodo wa COVID kana todo wa ndo higo ya COVID ri ni arugire no ni gwenda unyite kaundu kangi bururi witu riri uri wakura economy igakureka makia nduri kwari mwaka wa 2010 na ni higo ya Kibaki na wakurite at 8.4%. Okay. Haya riria ringi wakura ri ni mwaka umwe thutha wa corona. Mwaka wa COVID ri twakurie na negative 0.3 koguo gucoka na thi 0.3 higo ya COVID 2020. The following year 2021 ri economy ya jump yoka 7.6 yaba ya recover kuma negative 0.3 na yakura by 7.6. Tabayuri atiriri niki giatumire kure no ngutarire tumaundu tuiganona twaima corona. Central Bank gikiuga atiriri Safaricom ndigaturihie kugucia mbeca pegi na mbeca itakirite ngiriri ndikahurwo igoti wanyita haya kugu kindu twitaga velocity of money na liquidity ri yaongerereka tajiro horwa velocity of money ni ndu velocity of money ri ni ura ciringi uma guoko-ini kuongi gwaku igathi kuri uyu igacoka guka kuri ni ni ndarihwo tariu warihwo ri ungiumira ha farari tariu kwina heho uguo ri ukore mundu urahihia ngara ngure ugure wa mune noti ya igana nona agithi uguo ri aririkana gwake atigire gutari mutu athiagure ga kioski haria mutu kana agure mbembe athithie ona ngigura mbembe athia gatheithie ri igana ri atigira mundu ucio wa mbembe kana agura 50 atigira 50 akagura maguta ata ini na riu ri mundu ra maguta matawa ri nake ri akagura kanyama keinuka mundu ucio wa bushiri ri akigurirwo muno ri rucio akaruka kugura agacoka mundu ngeitura ucio wa itura wagurirwo ri aina thina wa fithi mururia agatwa hatukurukia mururia ugu ni guciringi uma guoko no ito velocity of money no velocity of money na riu ethi mahinda maya turi ndakwira higo ya mwaka mwe higo ya corona ri mwaka mwe kire gatuma economy irugere muno ri income tax na corporate tax ya makambuni ciaguithio by 5%. Na ndio kana igure kiroko ngiuga atiriri ungienda kurogota revenue mbeca ti magoti ugagira ni kuguithio guithagia riu tu mahanani performing loans ye nona Uhuru atiga 13.9% umeko riu 17.2
na twina underperforming loans 683 billion. Ni sekta iriko icio? Sekta iria njihire ri manufacturing at 21%. Iganda riu ni kuga atiriri ni irakomba no ikaremwo ni kuriha, ciraremwo niki ni undu wa ngarama ya kuhura biashara. Very simple muno thitima nona iria ingi njihire ri agriculture 20%. Wanyita tondu riri no igwa agriculture ndiraheo nginya support mwena wa budget. Mining ri ino tuonire rakura na negative growth at 30%. Non-performing loans ati he ciringi igana irakombithio aria me thiini wa mining sector ri nona o he ciringi igana 30% itirariho. Haya riu nere njega ri ni households tondu 7%. Andu marariha me households no neke na wikombithagio mbeca nini muno. Billions ri company ni kombaga billion tondu akomba thiini wa sako ini na riri na ni ga payslip gatiga kiria 2/3. You see utigwo na third taru wi ugikomba taru milioni 10 ri ungiona ci nyingi muno no ti nyingi to he company irakomba ndio kana ronire some high net worth individuals maki auction the other day ni undu wa billions ti millions billions company komba ma billions riu cost of credit company nigetha ikure na ihote kwandika andu aingĩ rĩ na thirikari yone haria ikumaguthira igoti yone revenue rĩ ni cost of capital for expansion gukorwo ithi na niyo interest rates joherera niyo interest rates na niguo rĩrĩ uguo niguo gukiriete employment mawira tondu rĩrĩ company ukoni irakomba raithi thitima ithi nona okon wina kiganda kimwe ri ndugithio hingure kingi kuria kwa muriiro wa Kang'ara Kirinyaga kia mutu ucoke hingure kingi Embu uthi guku Nyandarua hingure kingi ithi twandu randika ithi thirikari toheronera tax revenue but then ogikorwo gutiri na favorable tariu ri wiro turarutira Africa Development Bank ri Rwanda ikiri top in so many areas Rwanda na nikiona na makambuni mamwe ona matirathi kura yuma tu akura marathi na ha Rwanda tajatire professor tone njui no kuha muthenya ungi tondu atatwahinyia wega ndinge kuma muthenya ungi hari na riri no new taxes na kaundu gaka ukurunga kegi gratuity and pension yes guchira kagu tugikorwo ri no he muthenya ungi hwaini tuke tuhinye tumautu twa PDM na advance pricing agreement guciria cio ni andu amatatu marahurwo ni ndeto icio andu aria undu uria positive na finance bill ino ri gratuity ni mbeca iriri hagwo mundu utari permanent and pensionable ugiandikwo na contract ni karambusha mbeca icio ri ni cihiririo igoti haya pension ri nuki ni mundu ra permanent and pensionable mundu permanent mbeca icio itiri na igoti okay PDM ri ni mbeca iria taru watu moja Nairobi ri wiragwo he tubesha turakune twa gukurugumira matumiro maku na kou kurari atiriri mbeca icio cingirakirire 2,000 kindu giothe kiiguru wa 2,000 ni kiraguthwo igoti riu ri finance bill ino ri irauga igoti ni kuma 10,000 na iguru kuma cia mbere nginya 10,000 ri itiri igoti kanona ni kaundu positive digital services tax maundu ma kuruta maira digital ri mana 1.5% tax irehera macio ri macio no maundu mari ukiuga positive ni mari ko negative tugethi gutiria riu ri kurutwo zero rate gutwaro tax exempt ri ni kuga atiriri ugikaigwa kindu gikirwo ni zero rated ni kuga atiriri na ni heanire ngarakano ya mundu wina bekeri ya mugate kuria mururia
ikuria Gatundu ndauga kabekeri kau ke hau Gatundu ri nigetha mugate ndugakire ciringi 50 ri andu matikarakare wiragwo atiriri mugate ukwendio 50 no kindu kiria giothe utumirite na input ngano thitima na andu mbeca icio ri ukiraimu kuma gwi KRA citari fund 16%. Iyo niyo itagwo riri zero rated. Rindo nyingi ri finance bill no ri igigutarira ri cireheririo zero rated ciratwarwo tax exempt. No we waigwa githungu gia tax exempt. At I'm exempted. Ura exempt oi. No riu ri silently tax exempt ni kugatiri thondeka hau bakery ya Gatundu mugate ni twakwehereria igoti koguo mugate ucio wagire kwendia ciringi 50 no riu ri kindu kirora kirimaga ri ora zero rated ri gwi KRA ri ni kiehera input koguo nawe tondu ri kirimu ri input icio ri ukongera iguru wa ciringi 50 uthinga mahea koguo gakora mugate ri no wagutha 60 no we orerwo atiriri andu acio ni oru acio aguthondeka migate ri ti patriotic ni mongerera ni marongerera ni turauga ni tax exempt tatuke hari advance tax ri ni gotirira ri hiyo andu transport na ndo me commercial vehicles commercial vehicles yorerwo atiriri mwenja iri murata wakwa mwenja ri turira ciake ri aratarirwo na tani o tani 2,200 mau matano iyo ni advance tax ni gukiriri ni turaugite raw materials cia guthondeka medicine cirare zero rated ona shekyo tax exempt no do wa input cost ri no amenya riu dawa ni kugia goro locally assembled mobile phones thimu irathondekerwo guku cirare zero rated shekyo exempt koguo ri muthondeki wa thimu ici tondu angihota guclaim refund ri refund no ri kuma KRA ri egwikiria final consumer thimu ici cirathondekerwo kuige goro kuga ni turathie green bath electric nduthi electric icio nacio mbere irare zero rated ciareho tax exempt koguo nacio ni ciagiago irio cia ng'ombe animal feeds cirare zero rated tax exempt koguo input cost iri ari egwikirio mami agethi kugura irio cia ng'ombe na ne njeriria athikiriria ugatiriri kai ugituma kanyamuka irio cia ng'ombe riu ugikie kanda ndukui riu indo cia solar na lithium batteries indo cia solar na niturauga turenda guthie green na cirare zero rated na cio ni ciatuika kiria exempt transport services ya arimi igwa irare zero rated wathi gwe maundu kugwetaga trade secret data protection act finance bill ni rauga atiriri thini wa tax procedure act ati KRA ni kunyitithanio na account ciaku bengi na nyamu ciaku cia M-Pesa wona kae kana he biashara ureka na ni hojugire atiriri na ni utara ndiratara thirikari ndo ithu ti thirikari turahura ni kunanira njungwa ni komio hairoda ni kunanira njungwa tugerie guteithania ati kuri andu meguthi gotini mauge hena infringement ya data protection nona violation ya data protection act advance ni tukwaritie tax refund days ri mbere ri kurari thiku 90 ati kugena determination kana uraheo refund ya mbeca hihi ukiritio KRA kuhurite mo taxes kana hena era riu ri bill na ugatiriri thiku ici cia gweterera ri cirari 90 ri ni twaciongerera riu no 120 isi awe gweterera heo refund na okone wikwo audit ri na hau ri cirari thiku 120 riu ni cioka 180
nĩ harĩ advance pricing agreements. Advance pricing agreements rĩ apari nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marenda gũka kũigithia Kenya rĩ, mũgaikara thĩ mũkaunanĩra njũng'wa na thirikari atĩ na mũgacainanĩra contract atĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩtano rĩ igoti ritigũcenjia. No ũngĩkorwo tũreka finance bill o mwaka rĩ, nĩ igũire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ finance bill to nginya ĩkwo. Nona ona he mabũrũri maikara mũno mategwĩka, na kĩndũ kĩmwe kĩratũma makambuni manja mage gũka kũigithia Kenya rĩ na mawĩra moneke rĩ, maũndũ nĩ merĩ. Ngarama ya kũhũra biacara Kenya ĩgathiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa indo ta magoti gũthiĩ igũrũ na thitima. No he kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgiria andũ a kũigĩrĩra Kenya kuma na nja marege gũka. Predictability ya magoti. Ndĩrenda kũigithia Kenya ĩ, ũndũ ndĩramenya magoti in the next 10 years ndĩrĩhaga kĩna. No rĩu rĩ o mwaka tũroka na kĩũndũ kĩngĩ na finance bill. Share ownership for startup nĩ kuga atĩrĩrĩ, kambuni ici njerũ irambia rĩ, wagaĩrwo shares rĩ, shares icio ikarorwo bari ũkagũthwo igoti. Ũguo nĩguo finance bill ĩrauga. Ona rĩu rĩ kiugo gĩaku kĩa mũico kĩa mũthuri tũkĩinũka. Rĩu rĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo thirikari nĩ kwenda kũrogota mbeca nĩ ikũrũkie magoti, tondũ ikũrũkia magoti ona kwĩhitha kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ tax evasion nĩ ehera. Wa kerĩ, mabũrũri marĩa mahotete gũthondeka mawĩra mũno na makarogota mbeca mũno revenue nĩ marĩa manyitagĩrĩra iganda. Na gũtirĩ hingo bũrũri ũyũ witũ ũgakũra ũngĩkorwo tũtirĩ mũrĩkaga na tũkaroria maitho kũrĩ iganda. Thengi mũno Professor Peter Mũrĩu. Rĩu ngũhope nake ndĩndĩ rĩu nĩ akĩigania. Nĩ athoma kũigana. Nĩ ngũgwethera mũthenya ũngĩ tũtonye maũndũ matiganĩte hihi ũrĩa tũngĩteithia tũtugire kwĩna ihinda rĩa thirikari kũrũnga. Kana mbunge kũrũnga. Nĩ wega andũ makĩrokeria mbunge o makĩmere ũrĩa maraigua reke kũrathiĩ na mbere agĩthiĩ kũ discuss maũndũ maya thĩinĩ wa mbunge. Athiĩ arĩ representation yanyu. Tumana Professor Peter Mũrĩu nĩ professor wa finance na economics, department ya economics na development studies, University ya Nairobi, na thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ thimo 3-7 tiga kwĩonaga wĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku mwene, wĩtigĩre Jehova na wĩtheme maũndũ marĩa moru. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na mahĩndĩ maku makoragwo marĩ na hinya. Shohi wa Thafethi, karibu sana. Asante sana. Uri oho? Niĩ ndĩokuo. Nyuma kwĩrorera rĩrĩ mũbira na nĩ ũgũgĩkĩrĩirwo nĩ Gordon harĩa. Ũmũthĩ Gordon rĩ mũthĩ mũbira ũcio tũtingĩaga kuona akũroraga. No rĩu ndinamenya gũtirĩ mũndũ ndauma amenyete ona ndũkamake. Ndinamenya kana karĩ referee no ndinamenya nginya na ithuĩ referee by the way tũtimenye kaingĩ tiga wendire rĩu ũthiĩ ũcarie rĩtwa rĩake rĩ. No hena goalkeeper uma na nguo cia green yanyita mũno ũtagwo Donnarumma. Rĩu ũcio no timu ĩrĩkũ? Ũcio no wa PSG, Paris Saint-Germain nĩ ya kũrĩa Paris. Rĩu nĩ ya Europe kana ya andũ nĩkĩ ĩyo ĩtagwo UEFA Champions League. UEFA Champions na rĩu Arsenal rĩ Arsenal nĩ merwo makarĩa mũciĩ nĩ maingate mathiĩ. Mbappe nĩ gũthakaga? Mbappe arĩ wa kĩrabu kĩu gĩtagwo PSG. Akĩona ti kĩiganu agĩthiĩ kĩrabu gĩkũrĩa Spain gĩtagwo Real Madrid. Ndathire Barcelona? Ndarĩ athakĩra Barcelona. Barcelona ĩkoragwo ĩrĩ yaku? Barcelona no ya Spain. Rĩu ciĩkĩte atĩrĩrĩ ligi ĩno rĩ nĩ ĩrehaga timu ciothe iria nona ta ũrĩa rĩu ngũhe example na Kenya. Nĩ kũrĩ Kenya Premier League, nĩ kũrĩ ĩngĩ ya Tanzania, nĩ kũrĩ ya Nigeria. Nĩkĩ timu ĩrĩa yahota thĩinĩ wa ligi ĩyo nene rĩ arĩa ngũkũ bũrũri wanyu rĩ mũkamaruta timu 4 mũkaneana mahũranĩre gĩturwa gĩkombe kĩu. Ndĩroni ta kuna timu ĩkoragwo ĩrĩ ya YouTube. Ũramĩona? Timu ya YouTube
by the way nĩ rĩrĩ ikoragwo na rĩrĩ nĩ citagwo te match ici cia gũcangithia mbia nĩ mari rĩu waihũra korwo influencer gokagĩrwo Gordon yakwa nĩ mũndũ igweta kũrĩa YouTube na nĩ wega wĩre Gordon ndagatheka nĩ kũrathakĩtwo ĩrathakĩtwo na ĩrarehe YouTube influencer cikoragwo cirĩ cia kũraise charity cia mbeca. Thengio mũno otoguo tukiuga na Professor Peter Mũrĩu mũthenya wa rũciũ twĩna marĩgĩtarĩ kũrĩa mwena wa Kĩmũrĩ thaa 3 nginya thaa 5. Professor thiĩ thayo wahe mũthenya ũngĩ nĩ ngenda tũnona ũrĩa andũ aitũ no twatigia maũndũ maingĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno macio mangĩ no nĩ twĩra andũ atĩrĩrĩ wanjĩta no ngoka nĩguo andũ gũkũ no kũitarĩhagia by the way niĩ no nĩndũmaga wae kũrĩhia to nini ndĩhagwo wega na mathaa titaragĩrwo na kĩmũthenya rĩu tarĩu hau nĩ ngĩarĩhwo indo njega nĩngĩarĩhwo $100 magana atata $100 magana o ũguo tweka kaũndũ gaka nĩngĩona $100 tamana mwarimũ nĩkĩo ngũgũtũkia thengio mũno Gordon tũkĩcemania mũthenya wa rũciũ o ningĩ haha hwaĩ-inĩ ningĩ twĩna marĩgĩtarĩ tũkĩnyihia hwaĩ mũgeni ũtukũ mwega gũtiga rwĩmbo rwa mũthuri wĩtagwo Joseph Hills nĩkĩo ngwĩrire niĩ ndũkanyona kĩnyũmba ndũgũthiĩ ndikũra ngũndũ tu acha rĩu exercise yaku nĩ gũthambĩra nĩ gũtupĩra kũrĩa swimming pool ona nĩ gũkira rĩmwe o meditation ũgathi mĩkawa ĩno mĩnene ũgathi harĩa gwethuna mũtĩ-inĩ na nĩ hatũ nyamũ rekĩra matũ tũkeheria noise ĩgakorwo arĩ therapy matũ hũhũ kĩhereri matũ ũgakorwo rĩu ũhorerete tu mũthenya ũkaira actually ona Ngai nĩ kũmeditate ũhoro akĩaragia nao tigathuri arĩa meragwo rĩu nĩ ndetikia nĩ ũrĩ oho ici ci haha ci mĩcibi haha no niĩ ĩrĩa ndĩ oho rĩ ndigakorwo ĩrĩ ya kĩrĩrĩmbĩ kana mũmbũro nĩ mũmbũro ithuĩ rĩ ona kũrĩa thiaga rĩ Ngai witũ ndakoragwo na njĩka na ndagũtũkagĩrwo na kũnegenerwo ndacautagĩrwo hapana Ngai witũ ndarĩ njinga Ngai witũ nĩ mũthuri wĩkindĩrĩte ũhoro wa Ngai gũkũgĩrwo ndwĩragwo nĩ omnipresent handũ hothe ithuĩ tũtinaga tũkĩgũrũkagia rũkũngũ twĩnaga mũbango mũrũngi ceni mũkagũthandara marĩmwe andũ marũgama mũkauga twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ niĩ ndikĩrĩ waku no rĩu ũhoro wa atĩ ũkarambasa ikari ũkiuga Canterbury Keria andũ anjĩra gwate magucagia raini tuga atĩ akorwo Ngai witũ akorwo etorori ndabatie gũkĩrio tondũ nĩ mũhurũku ndekwenda inegene ũra kũgũrũkia rĩu ta kũu nĩkuo ndĩreciria kũu nĩkuo koherwo kĩrĩa na nĩ ndĩkĩtie kũkũndisa ndigathikaga andũ ndũgũthika na wakĩhingũrwo nĩkĩ no nyitithania andũ na kũmaheaga gĩathĩ wakinya igwa mathiko ũkaneana ũkadelegate ndũkũruta mothe hapana ĩtagwo specialization tau nĩ ndĩ mũthuri wata wakwa nĩ andũ arĩa mathire virtual churches tene mũno mbere ya COVID wa mbere gũtihothagwo mathiriba na manoti nĩ ũthiĩ bengi ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũikie akaunti ya kanitha gĩcunjĩ gĩa 10 tu tũcemania thaa 3:30 Ngai atanathũkio mũtwe Ngai atanagũrũkio nĩ andũ gũkũ kĩroko na tũhoe ithaa rĩmwe ti merĩ rĩmwe tu rĩmwe kĩigana nĩ ekũigua na iganĩrĩ rĩmwe na to ũguo ka mũtungatĩri ahunjie recorded
twakie YouTube tumuone muri o muci turi o muci na gwakinya kuruta ri paybill yuke hau ti kuhanda mbegu avana na nä wä ra gwa atä rä rä wä kå ndå na gä a kå rä a ndå karute ä yo nä hathara no rä u tondå kä rä kanä no kä å kä rauga atä ngai waku akoragwo ihå rä tie makå mbä rä ka wagä thiä kå må ihå rä rä ria ndå ndå kä må ihå rä ria wä ng'aragu atä kwa awa rä makå mbä makorwo me maihå rutete å ngä tiga atä a ndå rä na gä a kå rä a å gaikä rä rie kä kä ngä koguo ndå watware tu nä å cokaga å gakora kwä na andå aigananu må no ti atä å hunjä rio tondå må ndå ndarä na å ndå å ngä wa gwä ka nä å gå kora nä ta rä u ta må thuri tawe na hena andå matathiå rå rå kio nä thä nduka nä gå thiå rå rå kie wagerainä å tekarä ko rä gå thiå rå rå kie ta mbira ndä kwendaga ona rä å raheo kiugo å heo nä må ndå nake wä kinyä te na atarä na mwangango akä ndä rä te atå kä tie ngai rä u cio atå kä tie tondå å cio nä we ngai må thuri rä u ndä renda kwä ruta hau nduona nä å rä å ka kanitha ä yo nä ndä rä å ka ä yo yaku nä ndaigua rä rä taä na umithio no ä no å tegwä tä kä ra gå thika andå na wä må kunå reri ndä kä rä na rekio akwa a wä ra å cio ona å gå ikinya handå wagä kå batithia ciana haiya tondå kwä na andå angä no maruta wä ra å cio wä ra nä wa kå gayana weta rä u department yaku rä ya economics rä ndirutaga mothe you don't even set exams ndaheana lecture no nginya no department yaku rä nä approvaga ituguo nä ndingå ceta rä rä tarä u nä ni moderate igerio ciothe good igerio 72 so kå moderate no tuwe å cetaga ä nä o mecetagä ra no magoka wä ra waku nä kä niä nä kå moderate wä ra nä bogande hau nä ho tå rä ti horo mwega na nona Njohi nake nä akena nä na må ndå å ngä rä u nake wä ra wä tä å yå nä Njohi no rä må ndå å rä a å makagia nä Njũgũna wa Irimũ tondå nake Njũgũna wa Irimũ etä kä tie hinya wa irema na huho atä rä rä karä arä a mutha akorire mena tå caũ agä tengamania mathani å cio no nyende kå muona Njũgũna wa Irimũ rä na Njogu rä nä awä tä kia å mwe na Njogu kanitha nä å mwe metä hinya wa matu na ngwana na huho na irema haiya Prof, ugenda tuko mwega and have a good night tomorrow culture. Thank you very much. Better. Hard and hard. Maisha ma ina bega ni maundu aga ni marito. No mukena hire leo na moyo mererie mugenda tuko mwega. By the way, your content was for entertainment. Na nijuga atire. Niri na copyright. Na njira mu atire Dauma studio ni ndira ukinyirio nditugia tukwaragia. Twaugire andu magia na imuri ciao, magia na kera ciao, magia na kuracuria kwao kuria mari. Thĩinĩ wa matũra marĩa makoragwo mũgeni ũtukũ mwega and good night. Each and every day time is getting harder. Some of them are Allah, some are God. Each and every day, time is getting harder. Some of them are Allah, some are God. They can't get no food to eat, can't get no clothes to wear, nowhere to lay their weary head. They go to bed with wants and they wake up with give me. Some of them are Allah, some are bad.
necessities, Lord. Some of them are Allah, some are ball. You forward to the market to make a small purchase. Every item rise up sky high. The longer you live, the more you got to pay, Lord. Some of them are Allah, some are ball, Lord. Situation from some people, boy. I'll put on Nigeria to see the grass feet. Lord of mercy. I'm going to tell you so when the dog wants soft bone. Can't get no food to eat, can't get no clothes to wear, nowhere to lay their weary head. Go to bed with once and they wake up with me. Some of them are Allah, some are bad. People are dying, little babies are crying. There carries no sympathy. So think about the greedy, they leave nothing for the needy. Some of them are Allah, some are bad. What about taxation? Gone up in creation. Some of them are Allah, some are bad. You call for it then, you'll surely get it. Be careful what you are praying for. Each and every day, time is getting harder, Lord. Some of them are Allah, some are bad. Each and every day, time is getting harder. Some of them are Allah, some are bad. Dirty clothes they wear, dirty clothes is the system. No money in some pocket. Some depend on girlfriend, some depend on boyfriend. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akomagĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai. Agacoka kawoya kawĩige jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *282#. Onende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma, oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025
2026. akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanĩra na ndeki aitwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya Kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio koronenie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro ĩnĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inooro ĩnĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Jambi karira koeto etagia musio ketiga wajera wadioka demokago Jambi nene daera soka Jambi nene daera soka Jambi akara edeka soka akara emoranga soka Jambi emaindia Jambi Jambi, mind ya Jambi, oh. Sokanda. Jambi, mind ya Jambi, mind. Neo ene komenete ne wewe tiria. Nina kiugira mwae tia mwatatio Twaria tomara karasoka Twaria tomara karasoka Jambi akara ene kasoka Akara mora kasoka Jambi emaindi ya Jambi Jambi emaindi ya Jambi Saya
tungata nawe oke magoro kerora kureitae okorore na ikuru soka okorore na ibasa soka jambia okorore nyere soka okorore na nyuki soka jambi ye maendi ya jambi jambi ye maendi ya jambi woi munegererie ni moire tumokure wafu tinyalanuthu wagai wajara miende ya serebata wamwana kabengoria njera ona koronoro ndua njera jambia kororende ya soka okorore mombasa soka jambi ye maendi ya jambi jambi ye maendi ya jambi jambi ye maendi jambi ye maendi ya okoro maendi ya nae tine joera osake kama tendari natoke musi oleria marakara switi oleria marakara switi jambi okoro enyere soka okoro redumo soka jambi ye maendi ya jambi jambi ye maendi ya jambi Mokuria, Mofri, Watagure Tikona, Saya, Nainya Atakamuria Hoi, Monegererie, Nemoire Tumokure Wafu, Tinyalanuthu, Wagai Wajara miende ya serebata wamwana kabengoria njera ona koronoro ndua njera jambi okorende ya soka okorore mombasa soka jambi ye maendi ya jambi jambi ye maendi ya jambi Oh yes, roro rwetagwo Jambi my dear. Very nice. Nĩ rwa mũndũ gwĩtwo John Demadi. Yes, rũgĩtombereria wega mũthenya ũyũ wa Aramithi tarĩki 8 mwaka nĩ wa 2000 kana nĩ mweri wa gatano mwaka wa 2025. Good morning, gũkũ tikugi nĩ kwa Inoro. Goko tikoge ne kwa Inoro na muciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thank you very much. Nĩ ndaingĩra njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi ngacokia ngatho na ngakena mũno. Niko sawa kabisa. Oh yes, na ngagĩcokia ngatho mũno. Rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Nyoka Biarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lewa Marathon Lewa Marathon Lewa Conservancy kũrĩa Nanyuki mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra ako ndani aratũthikĩrĩria wega. Kau ka Jambi nĩ kamuoya wega vio, imemchukua vizuri kabisa, na noguo nĩguo tũraingĩra thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ kĩega, gĩthaa kĩa kũracũria mũthenya wa ũmũthĩ arĩa Aramithi nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩgĩa na kamweke ga kwaria na arigitari
na muthenya wa mothe tugukorwo twina rigitari gwitwo Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dema Prime Health and Nutrition. Tugukorwo tukiaria maundu matiganite, tugukorwo tukiaria horo wa kiria mundu arabatara gukorwo akiria, kiria mundu arabatara gukorwo akiria nigetha ona ongerere mieke yake ya gukorwo akigia ciana. Ni tugukorwo tukirora ndeto yo wega na njira njega muno kireke ngunyiti ogeni muthuri gwitwo Peter Gachagua kuria kundu gwitwo Seattle Washington aranjira nyiti ogeni andu othe Maju no koragwo ari patron wa mashabiki ma kuria Maju kuria kundu gwitwo Seattle kuria kundu gwitwo Atlanta kuna kuo gutongoragio ni Tom Kang'ethe. Jeshi yothe ni geithike muno na kuria Florida ni kwa mundu gwitwo Chege wa Step na meme tambo-ini muno athuri acio wasalimike zaidi. Thank you very much. Thank you ni gwitikira gukorwo ogitwarithania na ithu, asante sana. Thank you ni undu wa gucagura Inoro aria othe marakario ni Arsenal gukorwo ikirutirwo. By the way, reke njuge na ndiraugira Arsenal by the way, so thikiririe na muthikiririe wega tondu ni ngwenda kwaria. Nataka niongee watu yangu. Ugitura wi mundu wa gutura wiraga mundu next time niukinya handu ukabo andu Arsenal ndumiririyo however you interpret it ni yanyu, no ni mutigutura mutwiraga next season. Why next season? Kitu gani next season ya gutwara kwe? Hapana, mura tugia riu next season nini? Hapana. Anyway, good morning. Kuria kwa SMS ni 22989 ko domereri ni ikoigira ogicoka ono bigire kuria kwa Inoro FM Facebook fan page to live. By the way, to live kuria kwa Inoro FM Facebook fan page tuko live. Ogitikira uthi haria ha YouTube Inoro FM to live bado. Ogitikira guthi hau ni tugukena na maundu megwikorwo me sawa. Karibu sana. Gunyite ogeni jitago General Shohi wa the Fed ni genaga nejekaga we ni genaga ni kuigwa na agakena muno ni kumenya ona we wi hau maundu ni mega riu ri ndukigwa we karibu muthe ni TBT koguo we siria ohoro wa rwimbo rukuru na hau kidogo rwimbo rurakuririkania kaundu we njira 22989 Muciĩ wa gwitũ maitũ tũciarĩte andũ aingĩ, Ngai agatũrathima ithuothe tukoimagara. O mũndũ nĩ arĩ kũrĩa cinagĩra nyoka yake, na ithuothe tũtiganainie inya maitũ, na ithuothe tũtiganainie inya maitũ. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga mbuti ĩihũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana, twamũkagĩre maitũ. Ndukanage kunjugira ngemi maitũ rĩrĩa ngũcera njurĩtie igoti cia nde, tigũgũthũra tindie itangĩkenera ona niĩ kũinũka mbuti ĩihũrĩte, ona niĩ kũinũka mbuti ĩihũrĩte. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga mbuti ĩihũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Maitũ kĩhoya tũhoyagĩre ithuothe, ũkĩrathima tũrathimage ithuothe,
ukigayania tugayanagie wega tuonagie wendo tondu ithuothe turi aku tuonagie wendo tondu ithuothe turi aku ndukende timo muno tumene maitu ati tondu okaga mbuti igurite tugatugayanie maitu na majimbo twamukagire o mundu uri ukana twamukagire o mundu uri ukana twamukagire maitu wamuthoni njirani na maya haitu niendete mwaria ti tondu we ni ruya niathuire muriu tondu ni shamba mboi ndukane mbihi futake maitu washa ndukane mbihi futake maitu washa ndukende timo muno tumene maitu ati tondu okaga mbuti igurite tugatugayanie maitu na majimbo twamukagire o mundu uri ukana twamukagire o mundu uri ukana ngaya kigayanie mundu ni ari ciake na o mundu maitu ni ari riua riake gikuyu igire gutire mwithi mukia muthenya umwe ni ugakinya iture tute muthenya umwe ni ugakinya iture tute ndukende timo muno tumene maitu ati tondu okaga mbuti igurite tugatugayanie maitu na majimbo twamukagire o mundu uri ukana twamukagire o mundu uri ukana cokagiria ngai ngatho ni gutuona mugiuka gucera ithuĩ tutiguthuire kuri matainukaga gucera kwao kuria twainuka twamukagire maitu kuria twainuka twamukagire maitu ndukende timo muno tumene maitu ati tondu okaga mbuti igurite tugatugayanie maitu na majimbo twamukagire o mundu uri ukana twamukagire o mundu uri ukana twamukira maitu timwakohekiri watira matagethuri ndakohe meri maitu nanie twira wasubu subukia yes rũrũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Franco Wasubu rwĩmbo rwĩtagwo ndũkende timo mũno tondũ nĩ agĩũkaga mbuti njihũru rwĩmbo rũrũ by the way rũrũ reke ngwĩre rwĩmbo rũngĩ by the way Franco Wasubu ainĩte rũngenagia mũno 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 ndika nĩ ũrũĩ rwĩmbo rwĩtagwo ciugo cia maitũ by the way rwĩmbo rũu no nginya ingĩthaka ona korwo mũkuga atĩ ici rĩu no nginya ingĩthaka atĩ ndingĩka mamu wanyu nĩ akinya handũ akamwĩra wĩ kũne biũ gũkũ hĩndĩ ĩmwe no ũgeka atĩa athikĩrĩria rwĩmbo rũrũ by the way nyitĩra kũgũtha gũthĩra mũrango gĩkũyũ igire thiĩ ĩtagwo ndiathonieri nĩ niĩ ndokanaga thani ũngaĩre mũtu tondũ ndukithĩtie nduma igĩrĩ nditarĩte kweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũriũ rĩrĩa ũkoimagara ndĩũkagĩa mũtwe
kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe rĩrĩa wanderaga maitũ thĩna magũtiarĩ rĩrĩa wanderaga ndirĩ ndoimia mĩeũ maitũ ndiretĩkia wacumbu atĩ nĩ niĩ ngũtukithia ndume gathina ngĩthũaga nda ndĩkũhũta kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe njikaraga ngaririkana maitũ gĩcagi no ngũkũ ciakĩarahe mwere ndacoka ndaũra mbica ikũmbĩ nĩrĩ ihũru wacumbu ngahũta maita merĩ ngacaya mũno kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe nyũmba rĩrĩa wanderaga maitũ ndiarĩhaga rĩu njikaraga na tete mũico wa mweri ndirĩ na mbeca na randirũ ndima nĩ bĩoyo na kuburi mbeca ciaga niĩ ndarenja ta nyoni kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe ingĩathire ndĩnjaga ndarũkĩirwo ndĩ gwaku nguo ndiamenyaga cioimaga kũ niĩ no ngwĩkĩra ndiretĩkia wacumbu atĩ nĩ niĩ ngũricaikũ kamũbuto kamwe wikie gathira na ndicenjie kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe kwĩ maitũ no njigwe thoni gũthiĩ kũmũhe thĩna wakwa ngũkũ ingĩhũra njui ndĩcihuragĩria rĩngĩ ndĩhurĩrie cionekana ciaga nĩ hakwa kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe kweli ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ cia hinga atĩ mũndũ rĩrĩa ũkoimaga nda ndĩũkagĩa mũtwe utapata kichwa ciugo cia maitũ masomo ndĩrona na kanua subukia ya Franco mwenyewe etagwo Franco Wasubu rwĩmbo nĩ ruo rũu rwĩtagwo ciugo cia maitũ atĩ nĩ ũkagĩa head rĩrĩa ũkaumagara ume gũkũ nĩ ũgathiĩ ũgĩe mũtũ asante sana rĩu nĩ rwakenia Helen Mama Ignatius mũno Anita Girl onake nĩ akena rwĩmbo rũu nĩ rwa mwaka vio
arauga nä rwa må ririkania må ciä må no. Asante sana Helen Mama Ignatius arauga rå rä a rwa Wasibu rå rä a rå muoyaga piå rå rä a ruoyaga Helen Mama Ignatius arä kå rä a Naiva girigiri nä girigiri kana nä Naivasha na kå rå rä a rå muoyaga piå rå rä a rå mwakaga piå complete nä arata thegethege warata thegethege Oh yes, turathie wega muno thaa ici nĩ thaa thita na ndagĩka 50 thaa thita na ndagĩka 50 tunaenda vizuri. Uri utari uretia rwa keri uri utari uretia rwa keri ni arwetie ndagĩka ĩna iguai sikia tu Masemanitie Jehova agĩkwamũra akiuga ũgĩe ng'ombe na mbũri nao acio angĩ akiuga matũre mathigini wakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia wakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia ciarwo ndũrĩ warwara wagũtũma ũtũre rĩrĩ rĩrĩa amwe matũire na ihoru matũraga makuĩte ndawa na mũhuko wakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia wakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia nĩkĩ kĩu ahete Ngai nĩ mbaa ĩrĩkũ wamũtwarĩte nĩguo ciana ciaku ihĩtũke na gĩgũteithio gĩa kamburoti ya mahiga wakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia wakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia nĩkĩ ũngiuga wĩkĩte Ngai agũteithio gaka nyũmba cia ngoroba no kagũra eka magana na matatũ kana marori maturera wakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia wakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia wona mũndũ akĩara rũĩ mũhoere ndũkamũrume ndũkone tombĩtwo arĩ ndungata
ona waga kumuhe oria Ngai amuhe mahakire Murungu naki nisikire kuga mwandekeire ni ng'ombe cigana bamutwarire ni mugondo ũrĩkũ bamũtinĩirie agĩgũteithia mahakire Murungu naki nisikire kuga mwandĩkĩire ni ng'ombe cigana bamũtwarĩire ni mugondo ũrĩkũ bamũtinĩirie agĩgũteithia. Oh yes, turathie wega vio, tuko sawa, tuko chonjo kwiciria riu nginya andu a Cena ni mariganĩirwo. Aya ndona Wathiri bata wako witagwo Chege wa Stembure aranyandikira akanjira Arsenal damu tuko ndani no twiyumitie ni kaba mwiyumie by the way hatiri ati undu ungi. Aya muvira wa thunguru kana tume ati ningi ugituike ati ningi ni uguthukirwa ati ningi ni maundu aca ndugetikire tondu riu wagitikira ndona ati hatigukorwo he sawa. Ni wega we ukorwo wiki ati ukorwo we mwenyewe no ugithukagirwo ni maundu ri matiragithuka ati ningi muno aca ndugetikire kareke ningi matuike ni meguguthukiria muthenya waku ati ningi ndungigikenera. Chege we umie monene atiri undu ungi jikaze mbaya jikaze. Haya haya ona Helen Mama Ignatius onake no mu Arsenal oi onake no mu Arsenal. Poleni sana poleni sana kaya muohere na muteithie na mwendage maundu-ini mari mothe rũrũ rwa Makibi. Sikia hii Otire na uru uria ungi ni kwega nani njuge ndi mwega riria kururite nitwemenyeririe ogeria maundu ni wega kugoria kuri niguo tuteithanie rekai tuthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo we kũru reke tugage ni kũru okorwo ni kwega rata tukoiga ni kwega tukorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Tunganire na ruigwa imbete mwiri wothe ebona ngiamba kugega ona ni arigite namuria kuhana atia mundu anjerire ni kwega hindi wahuritwo ni mombu ego ucio ngiwaga rekei tuthomithanie kwaria ũhoro wa ma okorwo we kũru reke tugage ni kũru okorwo ni kwega rata tukoiga ni kwega tukorwo wĩrĩga kũrĩa ionoro igano kwega. Nyongi nyina wa mugeci atandikitwo ni murume akaremwo ni kwaria acemania na kamande kiwainya kiura aria wa mugeci ni atia mwirire ndi mwega rekei tuthomithanie kwaria ũhoro wa ma
okora we koru reke tugaga ni koru okoro ni kwega rata tukaiga ni kwega yokoro wiriga kuria ionoro igano kwega utungana na kanywira ena masengera yarora mwana na mwena kabeiro ta muici imuria rigwatia mundu ajarira tikoru kejerano jarwararia na bengo ile moko akai kathomithanie kwaria horo wa ma okoro we koru reke tugaga ni koru okoro ni kwega rata tukaiga ni kwega yokoro wiriga kuria ionoro igano kwega aigaga ni kwega rona mundu angirwara aigaga ni kwega rona mundu ena thina aigaga ni kwega ona rira kwina ng'aragu tugaga no kwega akai tuthomithanie kwaria horo wa ma okoro we koru reke tugaga ni koru okoro ni kwega rata tukaiga ni kwega tukoro wiriga kuria ionoro igano kwega mwarata ke maisha mamuthi ke itoragia gitau niguo tuteithanie tugerie gucokia wendani uria wari otene gituyo kigaga kuira nguraro ni kuithirwo ke itothomithanie kwaria horo wa ma okoro we koru reke tugaga ni koru okoro ni kwega rata tukaiga ni kwega yokoro wiriga kuria ionoro igano kwega esto te idanagie Laura igual Jimmy como hau kiabu Uri mutumio nawe mwanake mwiritu Ogeiga ni mundu no koro wina thina tiga kumwira ni kwega mwire ti gutheke na muhe mathina maku ndugakue wiroreirwo rekei tuthomithanie kwaria horo wa ma okoro we koru reke tugage ni koru okoro ni kwega rata tukaiga ni kwega yokoro wiriga kuria ionoro igano kwega Sikia wanarembo hapo hapo. Koleta mama. Iko cheza cheza. Ya wanarembo. Weli cheza cheza. Ya wanarembo. Weli nisha mashama. Ya wanarembo. Mukarubo makagio ni gairwa fadhambuyu thimweni yaku tasikize tune hora star 860 star 2H2 hash makagio ni gai no ti mundu wathe mundu akomakagia ni kuraga mwere takimakio ni gai oragaga mwere agacoka kaboya kawigie jehanamu takimakio ni gai kwa
kwamukira rwimbo makagio ni Ngairwa Fathambuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Onyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro gĩatũhiũ nĩkuo nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro nĩkuo mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ũngĩtũma tũnyararane.
nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyararane. Satagwo Lady Wanja rwimbo rũu gwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anita Girl no woko njĩtĩtie rwimbo rũu thaka mũno very nice na hatirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugina Watana. Asante sana, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩtwarithania nawe. Thank you mũno nĩ gũcagũra Inoro, thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, thank you nĩ gũkorwo wĩikarĩte mĩtambo-inĩ ithaa-inĩ rĩrĩ. Maũndũ nĩ mega biũ, tuko chonjo, tuko area, tuko fiti. Good. Ona jeshi ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩnamba gwitũ kũrĩa Ng'aru harĩa andũ egwĩtwo Ng'erecarĩ mĩtambo-inĩ mũno ndamona matongoretio nĩ mũini Kada mũrata wakwa mũno wĩtagwo John wa Mase mĩtambo-inĩ mũno maranjĩra matũthikĩrĩria Geithĩka Mbuthia Gĩtang'a mũndũ gwĩtwo John wa Mase, Kada gwĩtwo Mũripuko, jeshi yothe nĩ Geithĩke, wasalimike sana makigeithĩke mũno, hatirĩ ũndũ wa nganja, maũndũ nĩ mega biũ na no tũrathiĩ wega rĩu, wathiĩ wega biũ tunaenda vizuri na hatirĩ ũndũ ta nganja. Wetĩkĩra gũkorwo ũkĩnjarĩria 22989 ngũririkanie by the way kiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 twĩna Dr. Betty. Yes, twĩna Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Demo Prime Health and Nutrition. Mũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ, nĩkĩ kĩu gĩtũmaga mũndũ age mwana, nĩkĩ kĩu gĩtũmaga
mundu age mwana. Yes, ni nini nafanya mtu akose mtoto? Na tugukorwo tukiaria ndeto icio na njira njega. We ukoretwo wi hau, by the way kwina andu makoretwo makiuria atiriri, kindu gigwitwo family planning no ikorwo igitumi kiigano giaku kwaga mwana, gutumira citagwo atia P2 no itume gukorwo utariaga wega no gutume. Ndeto ici ciothe tugukorwo tugicirora kwambiriria. We ino niki ika yake ambiriria maundu nu cio rahurira. Aya riu ri angikorwo ni ukoretwo wina ciuri ici, ena nginya andu makoretwo ringi mundu akarigwo egucoka arore na eguthie atia, ndukaigwe wina thina. Tugukorwo tukirora ndeto iyo twina Dr. Betty kuma kuria kwa Demo Prime thaa cigana? Thaa 8 saa 8. Kamodo dakwera, onyana genga detire.
makagio nĩ Ngai rwa Bathambuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Bathambuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Onyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra star 860 star 411 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Koiye mwendo wakwa mwendo wako iye mwenda thayo
thayo tambothie kwanyu nigetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara koi ekota iguaga gakwĩra icera rĩo tuko nĩ rĩatũirĩtu kaĩ ũtaiganĩtie raha ndũkeikania nĩkĩ gĩkĩũthiaga gwetha ũtarĩ nakĩo kũi mwendo wakwa mwendo wa kũi wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara Mozietiga gwitwa bora matu Siana ni tatona nego yeirwa ne dudu Siani retoza kweni kwa ngango thambio Koi mwendo wakwa mwendo wako Wenda thayo tambothie kwa nyune na mwendo wa Nyambe ndikĩrie marakara Koi ekĩrore wone Uria we wamenithie kuria ciria kwa Riu menetwo nginyanga menone ndothe Nicieko njũru nĩ wanyagithirie bata Kũi mwendo wakwa mwendo wa kũi Wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa Nyambe ndikĩrie marakara Yetuenda kwanyu ando wagoikara nawe gothokia mwiri engwaciria kuma menye ni uiteirie kũi mwendo wakwa mwendo wa kũi wenda thayũ tambothie kwanyu nigetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara kũi enyitondo kuondu kũi tondo kuondo oya mbegana ciana wambiothi kwanyu ndoreka na marakara mautha kwa eri kũi nenda salama kũi we bibi yangu mwendo wa kũi wenda thayũ tambothie kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara Kibango ũyũ wakwa watuha ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Inoro
ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. hatirĩ handũ angĩhĩtio guo ngoche nĩkuambie mama kamũnja gũkoma cirika acirika matirandwara wega ngũthomere thoma ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. nĩ twĩrĩgane au cio akĩrĩ hau nĩ hega ona mũrũkairĩte inoro noyo ĩracina mũhu. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro nĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũrũkairĩte. Inoro nĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuhagia tũhiũ. Mwaki uthungũthania mũndũ kĩrĩo kĩa maeni mawara maingĩ tagathungura. Shauri akamenja tũkĩnyua njoi eithĩte aikuana andũ anyonaga aikarire gatheo gakaĩndĩria ũgathathaya gekĩara kĩa mũtwe agacunaga ikai wakainga maitho wakamumunyania kaitete ũtacatie kaiũga. ndege okĩte kĩa ndege ĩng'eni ekuona kiuga no ende kwaria nawe ekwarĩrio kĩmĩra nĩ eka wega tondũ naguo mũciĩ ũkuaga ngagũro ũgĩathamĩirie kandwa na kana gakanyoni ũkĩmĩũra kici rũcinĩ ahoyaga tigiti. Oruga kukanisa ndũcagũraga tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca, kinya tũmwana tũnini nĩũhenagia karĩa wonake na mbeca nĩ mwendana ũgakagaragaria na mĩtwa yorongo wendo waiyũra kĩongo gatingĩmenyo gĩkaiyambia. Pesa ciothe cia matatũ nakũmenyire tene wendo waku nĩ mwaki mapenzi unyonyaji ona ũngĩnyenda tũtingĩonana. Kanisa reke wendo waku ũikare
gũthũkia mũndũ hakiri nĩgetha wone kamwe kĩa mũiyembesa nekisi mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maeni mawara maingĩ tagathungura Inga maitho ugakamumunyania igĩterũta catie kaiuga kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩ Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Mũndũ ararĩkia na kwĩyũmia mwana kwĩinya nĩ gũtũmaga mũndũ atorie marigĩrĩria kegera no urũko mũndũ atorie marigĩrĩria kegera no urũko.
Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa onjekaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndamenya na mugendi uri werũ-inĩ kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ njĩtanaga na ndingĩona mũndũ ona mũngĩ njĩtĩka no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩ wĩiguaga no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩ wĩiguaga Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Njĩraga mĩrigo yothe yanogia ngunengere ũngĩnogio nĩ mũrigo wa mũndũ kwĩamũrĩire ndĩũragia korona mũndũ hihi wanjĩko no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe kĩndũ wothe gĩkoragwo kĩna thĩno kĩthangania wate mwĩhoko wothe wa gũthiĩ mbere Ngai oigĩte wana ũndũrĩ ndĩ ũkamũkenia wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Mũthenya mũnene ũrĩa wa kũhurũkio wa kũgirio maithori makĩgirĩko na mathĩna ndũkandige mũthii wakwa tũra we ũndũĩrĩire ndatorania ngumo no cibaba ciothe nĩ ciaku ndatorania ngumo no cibaba ciothe nĩ ciaku Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makaũtatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe
Onyende kuria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma, oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, ũkatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambie mama kamũnja gũkoma cirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio akĩrĩ hau nĩ hega. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mburoka irĩte. Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ngoro Sokerore ng'ombe ere
rionje Yendire kinanda ya kumwendwa ngoinagere muthenya nawe athunguthage andu awike njokiuga katika Ekenani ngwire ngwirega kwirwo norege kwetwo itogotigana kabajikare ikare murugeri ikonje kibari omiano yakothie tutigane ona miena nina mumagaru uguo ndikwenda giko yendire kinanda yakumwendwa ngoinagere muthenya nawe athunguthage andu awike njokiuga katika yendire kinanda yakumwendwa ngoinagere muthenya nawe athunguthage andu awike njokiuga katika aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onende kuria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Itagwa more migo ciaro ne kanutu Musia wadogo wera wando etukago Ikiona kera musio yangu etangita
Nikana ngera mucio ukuwete kita ta mwana wakwa Ikeno tukene tuburudike kidogo Wevera wego nanajitokio nyokuru Wevera wego nanajitokio nyokuru Tweke mzae Ndore koni Uri wandara mando gatigo thutha Na kare tare na wake ni ate ningo Na uniguwe kioka ni athiginite Na uniguwe kioka ni athiginite Ndothea rwimbo Vira cia nene ciaku Yuria njoero ni yaku Ota uthie na mwena Winde nginyorenge njoya Ota uthie na mwena Winde nginyorenge njoya Rwimbo ni ndawa Ni ndawa Twende Hapa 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 Omodene muthenya wito wa gukena Ukuru noria munini makeina ruru Na tando muthenya wa mutheni mamure Atumia kemikae mwatwarire ku Atumia kemikae mwatwarire ku tutira cigwa Vira mama tingiza ngoma Ota mere na kuna Nemboro tikere mundu Ota mere na kuna Nemboro tikere mundu Wanathukira Mama iso Wajiarira Kaora na mesiria Wingiria nyumba mwagara kure ariangi Wanesio mesianga ike ina siekeneire Ionange mara ina gokomena thina Ionange mara ina gokomena thina Mwingi kwe waku Imwirira torwimbo twega Mundu gothe acanjamuke Utware chini kwa chini Winde nginyo tinie njoya Utware chini kwa chini Winde nginyo tinie njoya Rwimbo ni rwega Wekelea Twende chini Ni mwathani Akikoria twara wa mundu agathomere No ikeno niguo tumwikagiriria Na waini wanyirie matwire kwa mwathani Na waini wanyirie matwire kwa mwathani Araikania ira Ukiria moko na iguru Na tuzunguka kidogo Kamata mpenzi wako Otomwire kaundu Kamata mpenzi wako Otomwire kaundu Kaigwe mzuri Wakinya mambala Endelea wako wageveji Ni murata wako mbono Wako ole mokoro wainde Twende Tukua Baga Haya Haba Hiyo Baga Twende Oh yes, ucio tumwita mundu gwitwo Wakahaf rwimbo rwitagwo tukene tufurahie kabisa rwimbo ruthaka muno irwa tukinyiria wega thaa 8 ihandite wega ngwirire thaa 8 ikihanda
ni sisi yao tugukorwo twina ndagitari Dr. Betty wa kuma kuria kwa Demo Prime Health and Nutrition tugukorwo tukiaria nake oro riu ndenda twarie uhoro wigie mathina maria macungagiriria mutumia gukorwo akiaga kana nigukwirita ndakura wanakora mathina mundu akiuga hihi you know ndumirite P2 muno ayangi makeyuria kana gutumira family dawa cia family ni thina. You know all these questions cikuo nyingi muno ugakora mundu ni aroria gutumira P2 gwiko maundu macio mothe ugakora me maingi muno maria maracungiriria mundu gukorwa akiremwo gukorwa gikatia akigia ciana uhoro wigie mirire uria uriaga how you eat maundu macio mothe twina ndagitari undu gwitwo Dr. Betty Kariuki tugukorwo twinake oro ha ndagika o imwe wikare oro hau nigetha tukorwo kiuria giaku by the way no ukorwo ugikiandika oro ri kiuria giaku uhoro wigie kindu gigwitwo infertility na to atumia by the way infertility ni mena eri ni uthia ugakora mundurume by the way na arume makuithagia atumia ao murigo kaigua mundu akira mundu hihi wenda hikirie thata metagwo marito maingi muno ndahikirie thata ndekire all those names ukoraga ciikuo nyingi muno riu kiria ni ngwenda gwika ni ngwenda muno yes ngwenda muno we ukorwo ni uroria kiuria yes kiuria giaku ri gitume orori 22989 no utumire ndagitari namba yake ni 0724 200 700 0724 200 700 ugithie umwandikire kiuria haure tugucicokia tugukorwo tukiingira oro riu gukutikungini ni kwa Inoro mucio wa tugino tana thaici ni thaa 8 ina ndagika 3 thutha kana any minute tugicokereria thutha akimenyithia giki tuguka tuthiete kwi ndagitari karoro hau kiuria giaku ni giuke onende kuria thirikari na mbunge icio mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra yo tauku matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Enda kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita wiyumirie unyitanĩra na ndeki aitwa mohoro Muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina ni twakena ni undu wa Inoro kurehe utauku guku matura-ini ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ino ni ceceni hakuhĩ nawe. kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩayo ira ona kana rucio. na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake.
ndũkariganĩrwo ona kwendithaniria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Oh yes, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte ndakwĩra twĩna Dr. Betty Kariuki wa kuma kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutrition. Ndagĩtarĩ mwathani agocwo. Amen, amen. Good morning. Good morning. Ũrĩ o kuo? Nĩ ndĩ o kuo, ngakorwo na kiumia gĩthaka. Tũgacokia Ngai ngatho na nĩtũraurĩirwo Nairobi. Nairobi nĩ kurĩte na by the way to Nairobi nĩ nginya rĩrĩ. Yes. Nĩ nginya Giraudi, ona Giraudi nĩ kurĩte. Na ngwĩciria andũ nĩ akenu. Wow, ngacokia ngatho. Rĩrĩa tũnoraga bũrũri nĩ tũcokagia ngatho. Rĩrĩa tũrakora rũkũngũ nĩ rũingĩ. We ona tũkĩmenyaga rĩu ta gĩcagi kurĩte rĩ. Yes. Gĩcagi kiurĩte nĩ ũmenyaga ona ũngiuma Nairobi wĩ mũharu. Yes. Kũrĩa no ũrĩcoka na maovacado ta marĩa ũndehagĩra. Na rĩu ona nĩ ũrĩtuĩrĩrwo nginya terere. Ona gũtirĩ kĩndũ ũtangĩũka nakĩo, ona ũngĩhota kuoherera mbũri rĩ nĩ ũkuoherera guoka nayo. Tiguo. Rĩu rĩ karibu sana, andũ aya nĩ ndĩmerire nĩ ũroka na ndamatarĩria ũrĩa tũrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho. No ndĩrenda wambe ũmageithie. Yes. Nĩgetha arĩa makũĩ makũmenye makĩria, arĩa magũkũigua rĩa mbere ũmũthĩ rĩ. Yes. Nao tũgĩkorwo tũgĩtwarithania na o wega biũ. Nĩ thengiũ mũno cohi, nĩ ngatho. Karibu sana. Na makĩria njokerio na mũthikĩrĩria witũ ngatho nĩ tondũ wa kũnyitana na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa thabarĩ na itũ tũgĩũka tukauga nĩ racũria mũthenya ũrĩa tugaga nĩ wa health kana kwarĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na ngeithie mũthikĩrĩria witũ mũno o harĩa hothe arĩ na tumwĩra nĩ tũmwendete. Nĩ tondũ korwo tũtingĩmwendete nĩ ingĩra coĩ niĩ mathaa maya ma kũnjũkĩragia na nduma ũtige. Ndikwenda kũnjĩtaga kwanja ngwĩtaga rĩrĩa o gatoro karenda gũcika wega. Arabu kanjĩra ndũrakomokĩra. Wewe amuka wewe. Yes, twĩkaga ũguo nĩ tondũ nĩ twendete athikĩrĩria aitũ. Nĩguo. Na nĩguo tũkorwo tũkĩmohĩgia hingo ciothe tũkaga haha rĩrĩa mũkorwo mũkĩrehe show ciothe mũrehaga nĩguo athikĩrĩria aitũ magĩe na kaũgĩ tene. Nĩndirikanaga ndakwĩta hingo twathiĩte thibitarĩ and I remember maĩ mamwe anjĩraga nĩ ndaikaria na cindano mĩeri 3 mwĩrĩ nyunĩkĩirio and nĩ ndarĩraga mũno na mami akĩrigwo nĩkĩ gĩatũma mwana auma thibitarĩ na ngo ici kiliniki tũgĩtwaragwo cia ciana. Gwathi atĩa akĩgeria kũria ndagĩtarĩ no even the nurses acio itu mauga no ndagĩtarĩ kana tiguo. Nĩguo ona niĩ by the way ndamenyire nurses ti ndagĩtarĩ ndĩ mũndũ mũkũrũ mũno. To metagwo ndagĩtarĩ. Kĩigua tĩ nĩkĩ na hingo ngwĩciria we nĩ gwitũ na ikuru nĩ harĩa Gabati. Nĩkĩ gwathi na mbere mwana ũyũ athecwo cindano nĩ arĩra mũno. Mami agĩciana o kawaida ĩrĩa mwana athecwo cindano nĩ akĩrĩraga. Aigua atĩ ona ĩno nĩ yagĩkĩra tondũ mwana ũyũ ndarenda no mwana ĩkagĩrio ciero nĩguo nge. Nĩguo. Nĩ nyunĩkĩirio cindano. Rĩu ĩratura gũtura. He mwana ingĩigirwo ũture mũno no matiramenya mwana ũcio ndĩrarĩra tondũ cindano nĩ ĩragĩtheca. Ndagĩikarire mũno ũtukũ na mũthenya ngĩrĩraga anjĩra ũcokagĩria Ngai ngatho wongĩrĩkio nje gũkorwo cindano ũguo ihinda rĩu rĩothe mwĩrĩ na ndĩragĩire tetanus ndiamenyire. Rĩu mũthenya ũmwe mũthĩ anyitĩte ũrĩa meranaga na mũkũrũ ũyũ mwana nĩ arĩrire. Rĩu nona ndatigagwo handũ ngarĩra mami akarigwo kĩrĩa gĩkĩ atakĩrĩ kawaida. Wande mũthĩ anyitĩte cindano akĩra mũkũrũ cindano mũthĩ anyitĩte akĩra mũkũrũ eyũhĩria njai ona waumĩte mũgũnda anyitĩte mũthuri mũciari anyitaga mwana ciana nĩ ndathiĩ kahinda kanini akĩra
uko we uka oseji uyu iko ndarutirwo mania kiona tari ihuga ndina rio jikariro mothe akionia mothe make athe my daddy ni ando ni ndagitari aria makwira re cindano rehe tung'etie turore niki giki hagia mahiro ri ihuga kana ni ihuga riri ragituma mwana uyu arire koguo ndwagite mutukia ni ndambiriria kuona ndeto thiĩ na mbere kwego makihinya nigo ni moiyo no kinya yume gacego niguo ihuga rige monire cindano kiraceboka cindano igana kiara giaku ngai riu nigo macokirio haria makimioha magicoko haria thibita kimoria cereza ni urwega wa tene madagitari makura matie ringi ko ni wa maka kimora ndakuririe niki mwana wakwa ritara ni njokete hanga kwira mwana uyu ni aririte ukowe mpe mama nyonyesha mtoto ana shida nona we wamenye makehana thina muno kwenda kuga atia gikwe karugano kau you see they did not have the knowledge tondu riria kwari knowledge ni teithagia muno tundu tumwe tondu tariu mundu ari na ugokaga muthe twanjie kwaria uhoro wa kwaga mwana tanjira aria mari na thina hingo ya 1990 mareagirwo ndagitari kwirwo ati wagi wa ciana riu wakoraga mutumia ahurirwo na ingatire muci uyu yahikire muci uyu ungi na arume nio kwanja maigagirira atumia ao we tweherere we anga nduhana kwanja ukamenwo ni muhiriga wothe mbai no amenagwo ni muhiriga na gicagi kianyu riu gukanjia ngina kurigia akaritwo gakora kokoru muno niguo ukanjia gutuika uria muiritu enikina na kigo icio ndigutinda ngigweta haha niguo so ni kwagite kindu gitagwo information information niguo ici turoni Gen mena information inene muno maramenya constitution ungecokire Gen ici citu cia 19 ici ciamenyaga macio maundu asa ciarĩ maũndũ-inĩ na amwe itu matire maramenya constitution ibe we ithuĩ twarĩ busy hĩndĩ ya nyũngũ cia mwarĩ busy ndagĩtarĩ ngada ukratiriwa nĩgaroka makamenya atĩ taĩndo karĩ marambara makoga nĩkandieti ũkũgire naite aki yako itoke wapi hĩndĩ yanyu anga nĩ mwaikaĩirwo nginya nĩ thirikari ona mũtiendaga kũmenya haki yenyu yambĩrĩirie ha nginya nĩguo ngwendaga gũkũ the reason nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga information nĩma na hingo ciothe thaa ici ũngĩka maũndũ mothe mũndũ wothe nĩ amenyaga ona mũgũrĩri wa mũgũnda nĩ amenyaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rules gĩitaga mũndũ na nĩkĩ gĩtũmaga andũ nginya makonwo mĩgũnda nĩ tondũ ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo information nĩ kuga atĩa weka kĩndũ gĩtagwo due diligence ũkĩcemania kĩana mũndũ atĩ hoteli akwĩre akwenderie mũgũnda hoteli mwandĩkanĩre na nĩ wamwĩtĩkia hau arabu akũria atĩrĩrĩ mode of transaction ũkamwĩra nĩ cash we tũthiĩ cash no getĩkĩra akũnyua maĩ kĩroko atĩ twari kwendanĩria ngari hoteli atĩ bwathe na hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũrendanĩria nake rĩ arenda arakwĩra hihi we ona kĩrĩa ũgwĩka no ũĩ ona insurance no yakwa nĩ ũtũmĩra na ngari nĩ ũthiĩte nayo rĩndĩcĩcio ũkaigua nĩ njega niĩ mawĩra macio kĩndũ gĩtagwo kwaga kĩrĩtwo information nĩ ũndũ mũru ũkaga kũmenya atĩ no andũ wĩingĩre hau cyber nĩguo wone ngari ĩno nĩ ĩrauga nĩ ya njohi wĩingĩre poto-inĩ ya NTSA ũrore nĩ yaũ ũrore kĩ ũgathiĩ kũndũ kwara ndũgeka search kamwe theta itũkwaza mũndũ reke thiĩ ndore kĩwambe ũmenye maũndũ you see ũgakora andũ aingĩ matũraga marĩraga cira matiĩ kĩndũ wagire nĩguo atarania mokaga kwaria ũhoro wa maũndũ ta macio nĩ tũthikagĩrĩria the moment roka gũthikĩrĩria kwaria maũndũ marĩa twaragia nĩguo ngwendaga kuga gũitamia nĩ twĩrutagĩra mũno mũthikĩrĩria nĩma information nĩ tatinda information ningĩ kũrĩa ũgakũrĩa gwitũ no nginya ũreke consultation nĩ ũndũ wa information ĩno ũraheo arabu spirit wathiĩ uga tu niĩ ndĩ na thĩna wakwa before ũtehe rũgano rũguo twenda ũrindwo consultation
Arafu ngwe ndagika ciakwa ithano ngũthikĩrĩria ũrĩa ũrauga. Rĩu nĩgetha ũheo no haha ũrakora ndeto icio free. Free ũgathikĩrĩria ũkauga ndaigua ngae mwana agĩkĩte nĩ ũndũ tareke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre athikĩrĩrie. Koguo tũkaga gũtarana tũgateithania niona nĩ andũ manahũra thimũ akanja ndagĩtarĩ wandeithirie mũno ndĩkũraihu ndĩ nja wa bũrũri ngĩgũthikĩrĩria mũno na ngĩthiĩ ngĩthondekwo thĩna wa ngĩaga. So thank you so much. Tondũ ndĩ mũndũ wĩtagwo George wa kuma na gũthikagĩrĩria mũthenya handũ akanja nĩ mũndũ agũkũhũrĩra ndamũhe namba ciaku all the way from US. Ũngĩona mũndũ aratũthikĩria kuma kũu ũguo nĩ andũ moĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte. Koguo mũthikĩrĩria mũthĩ ndĩratwarĩrĩria thĩna twĩtaga infertility na Gĩkũyũ nĩyo tugaga kwaga kũgĩa ciana. Kwaga kũgĩa ciana nĩguo. Nĩkĩo kĩhũthũ infertility kana kwaga kuoha nda. Na ngĩjĩtĩkĩrie kĩndĩ mageithia ndamba kũingĩra na njĩra ya gũtũma rĩu makorwo mauma mĩrĩngĩti-inĩ mũndũ ũcio nĩ mwana ũbata nĩikara thĩ nĩoya karamu wake nĩoya rĩu bairũ rĩu nĩikara thĩ ayandĩkĩrĩria tũmũtindĩre ũhoro. Mbere ndawa nĩngwenda gũkũgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM arĩa hothe ũrĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Becky Kariuki na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũngĩũka ũgere barabara yũkĩre Kamũira theni yũkage gakumĩrĩria harĩa Givenchy Garden nyũmba nĩ Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48. Namba citũ cia thimũ ũyũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na nĩ 0724 200 700 namba nĩ 0724 200 700 kana nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700. Ũngĩkona ndũmĩrĩri yaku kana ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ no ũtũhũrĩre kana ũndũmĩre na namba no ti thaa ici ndĩaga thimũ ũra andũ aingĩ makũhũrĩra thimũ ndingĩhota kuoya thimũ tuoyaga baadaye tũmacũkana rũcinĩ tene. Nĩ ndakorwo ndamahe namba ona niyo yaku ndamera atĩrĩrĩ mũndũ no akwandĩkĩre angĩkwandĩkĩra kĩũria no ũrĩona no ndĩrĩ na nĩgũkĩraga andũ atĩrĩrĩ ũkoraga andũ manegenagia make ndagĩtarĩ ũkũhũragĩra thimũ na ndũyaga kwĩra kĩndũ kĩmwe ũngĩmenya nĩ thimũ cigana cihũragwo sometimes ona no ngorwo atĩrĩrĩ ndĩcũte ĩno ona no ngorwo njĩtĩtwo gĩthaa kĩngĩ kĩndũ kĩonete ndũyũkĩte na ndĩritũ nĩguo nĩhota gũkorwo na rĩngĩ ndĩcũ handũ hangĩ ũndũ ũyũ ũrethiria no hote kuoya thimũ ati we ũngĩndũmĩra message no ndĩrĩmĩona ũngĩona ndagĩtarĩ ndĩramũtũmĩra message na ndanacokia aca message nĩnguona no ti atĩ ndioyaga thimũ na kũhũrĩra thimũ no hũre no ngĩenda kũre thimũ nyendaga mũno kuma kĩroko gĩa thaa ĩmwe thaa igĩrĩ hũrĩra hau nĩguo tũkĩra no thaa ici nona nĩndaga tũkorwo tũkĩrĩka maũndũ merĩ matatũ nĩguo nĩma tondũ ũcio ũngĩũka ũria atĩrĩrĩ ũcemanie na mũndũ na mũrata ũngĩ agĩkwĩra mũndũ no ũrĩa Ngai agũtindĩkĩte wega no amenya niĩ kĩhiko-inĩ mwaka tũgeretie rĩrĩa tũrauga mũndũ ena infertility yagĩrĩirwo kuoya ihinda igana atĩa mũndũ amenye haha hena thĩna nĩguo mwaka ũmwe nĩtũrauga kĩhiko-inĩ na ũgakora nĩ mwĩreka kĩndũ gĩtagwo unprotected sex nĩ kuga kuonana ũtarĩ gũtũmĩra kĩindo ta condom ũgakora bado nĩ areka atĩa tũrohanda rĩu nĩngiuga rĩu mũndũ ngiuga niĩ ndirenda kũgĩa ciana rĩu nĩ ngwĩbanga na gwĩbanga kwa mbere nĩ ithandĩkire family planning kana mũthuri oka ngamwĩra tũtũmĩre condom na tiwana tũraria ũndũ serious nĩguo tũtũmĩre condom kana ngakĩmwĩra ageka nyamũ ĩtagwo withdraw nĩgona marutaga we nĩ kũrĩ mahũthagĩra ĩyo ĩrĩ ta njĩra ndũkahũthia arũme ndagĩtarĩ athĩ ndingĩmĩtĩkia gatũra pao kaiko nĩ ũramũrauma aya ndagĩtarĩ nĩkĩ ũrahũthia arũme ũhingũrĩte arabu ũkĩrora mũndũ cokia mũtũ ũngĩ na kũu andũ ũkwendaga gũkĩmenya wĩkĩra atĩ gĩkĩ nũ waikia
Pujamaga. Ate maga mate uigwa broti kwina ndira wadi wikia ngigo koiguo kurite vira bujuru muno. Ukaumona rukunguru theri hau na rukunguru. Sasa ya tayari kwa na ni gakura vira kuma. Yes. Okay, mekaga but it is not 100% niguo. But no jiremo ya kido kwitaga kwita kido family planning. Na igo ucio ni mundu ya karenda gwika atia kuohanda no mutumia wothe arenda kuohanda icio method gutiria tumagira niguo koguo ni marageria kuohanda ina safe way no gakora mundu ucio within one year ni mageretie gwetha mwana na matirona niguo bana ho koraga ru mundu senyara gukora kura he nie ne toikara na bado ndirona ta kuyundu kido kia mbere ageige matiamba gutengera thibitari maba kwirora niguo mutumia gai kimwira nie ndirakimenya thina wiha tondu nona kahinda gakwa no karoa kamakaba karaita na kimuthuri rora mwena ya kono na ni mbegu ciakwa ni ciuma ciumaga agakiuga kireke tweterere mweri uyu amwe taithera mohire ndako na tutimenya gore atuo niguo ibu twaria ikenaine gwikenia mwenjo ikeno cigikora ciri handu haritu muno ukigaruruka mwena uyu ugikora kang'e mwena uyu ungi ikaigwa ikara atia Refuria sinigera mwegenda utire mutumia aria kwira ni ndenda kuhanda thina akora ni ndekorire period ndinoka so kadege matikoragwo prepared ati ni nikuhanda next month niguo andå mena they are very fertile akoragwo na MS period ndo thikå icio twåhägie thia harä ågathä utoka kasito gako test pregnancy twakera joshohire ndarajana miss point ania ndire mamenyaga nä goalkeeper akamenya goalkeeper irarä njega ti ararä må ndå kä rä a na rä u rua maå ndå maya rä u kana kwa kambe nä niä tikoikaä gatä re twarä tå hi orä o ndå gå-inä ĩyo yatumire rä u kicio kä aini na makuhenagia no hanini reke nyingä o hanini ti wothe no hanini rä gå thiä mbenia gä kora kumbä må ndå rå me njå raga no haha no nja gä kora mekire kä rauma rä a tewa må ndå ena facility kana må tumia ca gå thiara kä u nä kä å andå mareyå ria kä ndå kä a mbere rä mwä rä wa må tumia gå thiara må tumia na no tå kå ra må ndui mwä rä wa må tumia å controlagwo nä kä ndå gä tagwo hormone na hormone ici rä rä a mwä rä witå wa produce all the way from the brain nä control kä ndå gä tagwo hormonal function thä-inä wa mwä rä na tå mä tambe productive hormones na ciria cikorwo cigä control kä ndå gä tagwo ovarian functioning niguo itumbä rä a må tumia ngĩona karũgendo ka må tumia ngũcia nĩ rwarora rĩrĩa tweragwo menstrual kwĩna kĩrĩa gĩtagwo ovulation nginya kuona rĩrĩa tuga these 5 days rĩrĩa tũkamenya ĩno nĩ ovulation period na rĩrĩa tugaga mũtumia nĩ agĩa kahinda gake ka mĩtugo gũthiaga thitha ikorwo igĩcontrol nĩ kĩndũ gĩtagwo brain na mũno mũno igĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo reproductive hormones mostly tũmĩta estrogen na progesterone ya mũtumia so kĩrĩa gĩthiaga na mbere itumbĩ nĩ rĩtuĩkaga matua na itumbĩ rĩatuĩka matua thĩinĩ wa ovarĩ rĩ kĩrĩa rĩkaga nĩ kũriricwo rĩriricagwo kuma harĩa handũ hetagwo the ovarĩ arĩa mekĩte kabayathi kanini tugaga nĩ harĩ kamũhuko karĩa gakoragwo gakuĩte matumbĩ o ta ũrĩa tugaga kĩrĩa tuonaga thĩinĩ wa mbegũ cia rũme tũciĩtaga testis igĩkorwo thĩinĩ wa scrotum tiguo no thĩinĩ wa mbegũ icio rĩ nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩa bata kĩrĩa twĩtaga the sperm na watumia matumbĩ maitũ makoragwo kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga ovary the moment itumbĩ rĩa matua nĩ kũriricwo matiumaga me maingĩ riumaga rĩmwe
they carry this from the ovary, it travel all the way to the fallopian tube. Thĩinĩ wa fallopian tube johi, kana thĩinĩ wa mĩkiha na nĩ ũigua na ovary ingĩgĩa thĩna we kũhanda nĩ hinya mũno. Na ĩno mĩkiha ĩngĩgĩa thĩna we kũhanda nĩ hinya mũno. Toga gatumbĩ nĩ kauma haya matumbĩ-inĩ marĩa mangĩ goka ngina kamũkia gaka tũragĩta oviduct kana nĩyo twĩtaga fallopian tube getereire tũgĩe kĩndũ gĩtagwo gũkena. Nake mũndũ agakĩiyũria akona nĩakũrĩte matumbĩ, nĩakwĩrorete wega ka avocado, nĩakũnyuĩte uji power, nĩakũrĩte mĩanga na nĩakũrĩte wega ona kĩndũ gĩtagwo ndũma. Agagĩtigĩrĩra nake mũgande mbegũ nĩ ciagĩitwo. Ũcio mbegũ ikerutanĩire tugaga mũndũrũme aitaga mbegũ in the vagina. But nacio pamu cikoragwo cikĩtwo millions and millions. Igatravel macindano kau gacatie macindano twakinyĩra harĩa kĩndũ tũreta the fallopian tube. Nĩguo fertilization hau nĩyo ĩtĩkagĩra please. Itumbĩ rĩu nĩrĩatuĩka fertilized rĩgatravel rĩkauma harĩa rĩu tondũ hau he andũ magĩaga gathĩna coci. Itumbĩ rĩu rĩkaremwo nĩ gũikũrũka. Nĩ harĩ ũigua atumia acio nĩ magĩa kĩndũ tũmĩtaga nĩagĩa ihuria mũkiha. Mũmĩtaga atĩa na gĩthũngũ endopic ectopic. Nĩ ihu process yothe ya fertilization nĩ yekĩkire. But the moment itumbĩ rĩrĩ handũ rĩikũrũke riuma from the fallopian tube down to the uterus for attachment rĩkiaga gakienderea gũkũrĩra tube-inĩ na kamũkia gaka nĩ gaceke mũno joy. Gũcira for example no tũhene na tũmĩkia tũtũ twĩkĩragwo cindano tũgĩkĩrwo ndano na mĩkia mũndũ mwerũ erora nĩ ona mĩkia yake ona arũme kwanza nĩ yumagĩra mũno igũrũ. Imagine ihu rĩgĩkũrĩra mũkia-inĩ ta hau. Andũ magĩa kĩndũ tũtaga ganglion. Ganglion nĩ kawĩimbo wonaga kaumĩrĩte guoko ũkona tarĩ mũgũthũ wagũthirwo gathakame gakĩmata. Toka he mũndũ akwĩra ndĩronire nĩ ndĩraimba mau cio tũciĩtaga the ganglion. O gacici nĩ igua gakĩkũhe discomfort ke hau ũguo karĩ. Imagine ihu rĩrakũrĩra mũkia-inĩ, let me tell you. Na rĩu ndagĩtarĩ kamũira ũthiĩte mũno ihu rĩu nĩ njigua gũkĩrwo no mũhaka rĩrutwo rĩaga nĩ ũgũkua. Ndanaigua kĩndũ ta kĩu. That's a good point. Nyamũ ĩyo ũngĩũka gwitũ nĩ hũthĩraga andũ tiga kũhũraga thimũ uge niĩ nĩ ndĩramburithi aka niĩ nĩ ndĩraturwo nĩ nda mũno ngenyera thibitarĩ. Waga gũkorwo wĩna rĩno tũramĩte ectopic pregnancy nĩ ĩragwĩkĩra maũndũ marĩkũ maya na nĩtũkoraga the moment wa thibitarĩ ndagĩtarĩ magwĩkaga ithimi magakũria ũkamũra niĩ ndĩ mũritũ na niĩ ndĩraturwo nĩ mũno mũndũ ũcio ona nginya taraga rĩera nĩ ruo rũrĩe na ĩyo ndĩrĩ ndawa hau nĩho ngũkaga na nĩkĩraga andũ aingĩ tondũ nĩ twagĩire mandagĩtarĩ kĩndũ gĩtagwo ũkoroku wa mbeca. Ũkora mũndũ ũcio akwĩra atĩrĩrĩ ngoe tũtawa wĩinũke na akĩgĩthimia gũthima menye mũndũ ũrĩa ruo rũrĩ na ruo na tikũheo araheo mwana what is the issue. Nyamũ ĩkoragwo ĩ emergency shohi ĩngĩmenyekana mũtwaraga mũndũ faster nĩ theater direct na ũkage ũthĩinage maratathi baadaye ũgĩkerwo ume inoro ũke nĩ ũkage baadaye sohi maya ndĩrĩ discussion ĩngĩaga ũguo ĩgĩe kĩndũ gĩtagwo rapture no nĩ cingĩraptaga ĩyo no yũrage mũtumia. He kĩndũ ndĩronire kĩroraga andũ ta gũbucia kwa maitho. Number one nĩ kĩndũ very ignored mũno nĩ nyamũ ĩretwo clot thĩinĩ wa lungs. Clot thĩinĩ wa lungs ũkagia thakame ĩkamata na clot to nginya atĩ ĩkorwo ĩkũu lungs yenyewe ĩkoragwo ĩtraverete from somewhere. Hata ũkorwo na wagĩre thĩna twĩtaga DVT deep venous thrombosis nĩ kuga kũrĩa magũrũ-inĩ maku mĩkia kagakame gagĩthiĩ gakĩmata
na tondu nikio yaku the veins na irabata thakame tari na riera niguo coke kuria mahuri niguo thambio ri riera ri igathie gatururira ki gakuroti kau paragia na mundu uguo akwira ati na ndaigua ndiraga riera na gukorora na ndio uguo mundu akwenda gikore ni gorete okay kuo ni ati kwina covid kaumite ukaenyo ni andu kathi over the counter kugura antibiotic kathie thibitari wata gukora ni the moment mwiri waku ni guhe kanyamu ni torete irio kaigwa na ingira mwena wa riera indu tindago gikorora wata gukora na gukora ri kile kindu gikuria mahuri ni kiragia tuli heagwo ndawa cia isi atujite anti-inflammatory ndawa cia guteithĩrĩrio tie gukorora but you never understand na mwege koraga tukiaragio ngina mutinda mugithĩnjithia mundu ateko postmortem ati hoi ni kuroti aragire ndramena hari rino ni kuroti iramuragire iyo niyo ya mbere iroraga andu na gubucia kwa mai ya kere mutumia angiohanda agende na twamika ectopic mutumia igothe wanohanda kana wohete ndare maratũthikĩrĩria na ndĩrĩ wakinyia mĩeri ĩrĩ ya kuma 5 kwambata rĩu nĩ nene mũno gaka kaga tũgeta ectopic na ectopic wakĩrĩtie mĩeri ĩrĩ gakoragwo between 1 month to 2 ĩnyite mũno na ĩkĩkĩria au kinya 45 weeks ni ambagia kukugia ũngĩigua nĩ wambia kũgĩa na severe pain na cramps thĩinĩ wa nda no kaigua nĩ ũrenda gũteng'era kahinda maita maingĩ thiĩ thibitarĩ tiga kuga hihi ndagĩtarĩ ndĩ mũritũ ya ndaigua ngĩturwo nĩ nda mũno thiĩ thibitarĩ nĩguo wĩkwo ithimi ndagĩtarĩ one position yaku ya pregnancy harĩa yagĩrĩire kana wahota gũkorwo wĩna ĩno twĩta ectopic na tuge ectopic it is not treatable eno ni emergency ra yendaga dieta eno ni dio herio kanya mkau keherio haure uthambio admito dikosigana na madagatari make kumonita ushoke winuke na tira mutumia ugikorogete nda through ectopic wiko pregnant ni tira mundu wehe time ya kuhitia gucoka wambio weida immediately give yourself time Ndori atiriri ndagitari ni wega tondu wa gweta uhoro wa ectopic ni mieri iriku ringi ni gukoragwo kana ni gathiaga mweri wa mbere wa keri ni ha ihu riu ria mukiha ritabatĩirie gukorwo rigikiria ni mieri iga ndio ni gukiri the issue tutingira muthikiriria witu time tondu nobody amenyaga ena kindu twitaga ectopic pregnant the only thing icũngagĩrĩria mũndũ amenya nĩ kĩndũ gĩtagwo symptom and the symptom nĩ kĩndũ gĩtagwo pain so the moment waigua mũtumia nĩ akwĩra nĩ ndaigua nĩ ndĩraturwo mũno na nĩ karuo gatarehera ĩyo nĩyo twendaga kũmenya could it be wĩna ectopic pregnancy ĩrĩa ndaigua no ĩrasi between kuma mweri ũmwe mostly ndĩngĩkĩria mĩeri ĩrĩ 4 weeks 2 or 8 weeks asa nĩ ĩrathiĩ gĩkũraga na tuire kamũkia kare nĩ kani ndomo nĩ ĩrathiĩ gĩkũraga kĩrĩa gĩthiĩ na mbere no ĩrapte harĩ ũkaigua mũkia ũcio nĩ weka atĩa nĩ warapta during that because nĩ harekĩrwo pressure ũrĩa kaemo gaka karakũra rĩ nĩ ndĩrakwĩra atĩ korwo nĩ wĩiguaga ruo ũgĩkĩrwo cindano rĩ cindano tu kanini kaingĩrio kanjĩra kana gaka karakũrĩra mũkia-inĩ so you see the more ile inaendelea kugrow the more inaweka pressure to the fallopian tube the more inapanua the fallopian tube na the more inapanua hapo naanza kusikia nasikia uchungu kwa nini hiki kila tomaji kwa karuo gaka karoka nike because the period ndirona there's a pain eno tutinge mahe period na gũtirĩ ectopic ya mĩeri 5 6 7 ũcio mona ucio akĩmbone na iganire ha asa ĩũkaga early pregnancy o igohanda ndĩikaraga mũno symptom ĩyo ĩtaũtete kwĩlivĩri na nĩho tuga the moment wagĩa ihu na nĩwanjia kũigua wĩna symptom cia pain thiĩ thibitarĩ na nĩkĩo wonaga ona atumia mũndũ ũcio akwa niĩ ndĩna ihu rĩa mĩeri 4 na nĩndanjia kuona bleeding
kana nä ndanjia kå igua ruo kå meraga teng'era thibitarä woneke maybe ona rä å koraga andå aingä makä ngina kä ndå gä tagwo å gä ona mbe tondå wenderea na kå ruta mawä ra maritå tamo å rekera pressure ndeo nä gwä ka atä a nä kuma the moment wohanda na nä wanjia kå igua nä wanjia kå gä a na tå complication ĩraga må ndå cia gå ikara nyå mba igakå hå rä atä ndä Dr. Betty Ndeithia go to the facility ĩrĩa yakuhĩ narĩ wonekane na nĩguo ndagĩtarĩ oke ku understand gĩkĩ gĩkorwo kĩna thĩna kũheanaga process ya fertilization cohi na tũga itumbĩ rĩambaga kuma harĩa he matumbĩ marĩa mangĩ tũga from the ovary ĩgatravel all the way to the fallopian tube for fertilization nĩcokaga ĩgaikũrũka to the uterus for the implant nĩguo hagĩe na attachment nĩguo rĩu growth gĩkĩenderee process ya growth gĩkĩenderee what happens if they are bad maũndũ macio mothe waigua nĩ tuga nĩ maraga kũ happen hau nĩho tugaga mũtumia ũyũ ena thĩna na rĩrĩa tũroka kũrora kĩndũ gĩtagwo infertility tũmĩroraga in two ways mũno ĩrĩa tũmĩtaga primary infertility primary infertility nĩ kuga mũtumia ũyũ ndarĩ ohanda na nĩkĩo thiaga hayo korio rĩrĩa woka ũkauga atĩrĩrĩ nĩ twendete mwana na tũtirĩ tuona ndagĩtarĩ nĩ akũragia nĩ ũrĩ wohanda ĩngĩ kana ũkohanda ĩkauma kana nĩ ũrĩ ciana ũkũgakiuga aca ndirĩ ndagĩa nda ĩkauma na ndirĩ na ciana ĩyo nĩyo twĩtaga infertility primary tukuga mũndũ ndarĩ agĩa kana kuohanda kuma wĩirĩtu-inĩ wake number 2 ĩrĩa tũmĩtaga secondary infertility haha nĩho ũkoraga ũyũ nĩ mũtumia kana ĩno nĩ couple mamagĩa kana kamwe ona kana maketha twana twĩrĩ tũgakiuga rĩu tondũ you know the moment mũtumia agĩa kana tũtigĩkoragwo tũgĩbanga tũkauga ndĩkahe kahinda ga gũgĩkũra tene nĩyekaga amami aitũ kĩama kĩa magegania mũtumia ũcio ongithagia ciana mĩeri igana yaka igana ĩrĩ harĩa hatigithĩrio guo akagĩa no wega nĩ tondũ no ngũkorwo ngĩũria kĩũrio kĩngĩ bado o kĩngĩ ndeto ĩyo tondũ harĩ mahũthagĩra nyamũ ĩtagwo ĩyo ta birth control ũkakoraga tene ĩno ici method irokire itikaru mĩaka mĩingĩ ũngĩkorwo arĩa manjire kũheo twana a 1950 our first born is 1960s gũtiarĩ na ngoya gwitũ tũrĩ aingĩ koguo gwitũ ona tũtitindaga tũkĩrĩ we waciarirwo manya kwa niĩ ndiririkanaga ona ndoĩ rĩu ũkamba kũmenya wa mbere agĩire rĩ ũkanjia kũruta ĩrĩ ũgathiĩ ũgĩtuitha ũgĩcaragia ũguo ũkamenya haha nĩ rĩrĩ haha nĩ hata ũkorwo haha nĩho ndĩmi no atĩ mũtumia kaugeke ndĩhe kahinda kana gaka geke atĩa ambe kanenenehe thĩinĩ wa gwĩciria nĩ ũreka family planning ũgakorwo nĩ ũrenda gwetha kana kangĩ na rĩu ndũratũmĩra family no ndũreka atĩa ndũrohanda ĩyo nĩyo twĩtaga secondary nĩ kuga mũtumia ũyũ nĩ arĩ kana nĩ arĩ twana no rĩrĩa arathire gwetha kana kangĩ kwenda kuoha ihu rĩngĩ ndanahota kuohanda ĩyo nĩyo twĩtaga secondary na hĩngĩ tũmĩtaga unexplained unexplained infertility nĩ harĩa ona rĩu ndũmenyaga nĩ thĩna ũrĩkũ tondũ ũkoragwo andũ aingĩ marekwo test ũkoneka wĩ sawa no ndĩrohanda and yani nĩtondũ ingĩkorwo I cannot explain that it is unexplainable so you have all the symptoms cia kuonania na what are the symptoms cia mũndũ kwaga kuohanda kana dalili nĩ irĩkũ eti kwaga kuohanda no kwaga kũgĩa tũrageragia atĩrĩrĩ mũndũ angĩmenya atĩ ena thĩna wa ũkorwo na thĩna wa mũnyiginyigi gakiuga gũturwo nĩ mũgongo gũikara thĩ mũno ũkaigua nĩ waremwo nĩ gũkĩra ũkaigua mwĩrĩ ũcio ndĩrenda gũikara mũno kana gwĩka atĩ kũrũgama mũno watua gũthiĩ ũkaigua magũrũ maku nĩ magire kĩ hinya those are the symptoms but rĩu mũndũ
toro ya te wasa be sim to moto gemenya ata ya jihada waga kuada yo dogi Niguo nane wa ko korora tirire niki gicungiriria muno mutumia na nate explain ha gira party yo infertility tene yonekaga tari mutumia ena thina basi nĩndetĩmishe andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ infertility it is not for one person aca wahota gũkora mũtumia ndarĩ na thĩna no mũthuri nĩwe na thĩna wahota gũkora mũthuri ndarĩ na thĩna no mũtumia nĩwe na na thĩna na nĩkĩo mũndũ ndĩrenda tũrore infertility both men and women ndĩrenda twareta tũrorongeria ta atumia tu makuire mbũri tatha mũthuri waku rĩu gĩtuĩkage kĩmaramari gĩgĩkurithagia na gũkũ nja ona gĩkwĩraga niĩ ndũkũngiona nĩ njerithĩtie nja ũthiĩ kana mũtikanatwĩre ciugo icio no ngĩganjerithia kira nĩ mũturithagia na kana nĩ tũturithagia mũno ũru mũno na ngwĩre nĩ tũwoete mũcumarĩ ũikie mwaki-inĩ kana kahiũ arabu ũkore kĩronda ũigĩrĩre kahiũ tondũ ta chomerea ngwĩciria no andũ metagwo chomerea na maikagia kahiũ kana cuma mwaki-inĩ nĩguo arabu agoka akĩnyitĩne karembeko kau na kĩrai kana whatever kĩrĩa gĩatũkĩte ũguo nĩguo tũiguaga ngoro citũ amuoya kahiũ kana muoigĩrĩra mwaki-inĩ arabu ũka wĩigĩrĩre kĩronda-inĩ kana cia tubio o rĩmwe yes you can feel that thing ona thuri arĩa maumaga nja the moment ũroka atĩ gũturia mũtumia ũmwe atĩrĩ nĩkĩo nĩonaga no kira gĩa gũtũturia twĩ ngoro ta yaku o Ngai atũmbire gũtirĩ mũtumia airwo ngoro ya na ihiga nĩguo tondũ njokaga ngatetera thuri mũno no rĩmwe nĩ mũbĩraga tondũ inyuĩ muonaga tu tarĩ inyuĩ mũturithagio na kana ithuĩ nĩ kũmũruma bas ĩyo kubabu ya gũtwara ya kũinũkia kũ na ngũgwĩta caitani icio tondũ nani ndĩ mũno ikaraga kahiũ kĩu no wĩke makiũndũ ma niĩ mũndũ njũĩ na nĩ mũndũ wakuĩ na nĩ mũno ikaraga rĩmwe citengera mũtumia wake makagiana mũtumia wake nĩ akũmũhe keki tondũ aroka mũthuri wake nĩ athiaga wĩra mũno Mĩrũ ũrĩa mĩrigo mũndũ arutaga nĩwe ndioka na nguo weekend akora kondo wĩ mũtumia ona niĩ no njetegere aca gĩtengera arĩa moĩ gĩtengera-rĩ harĩa harĩ stage ya tene-rĩ tiga rĩu harĩa yacenjeirio harĩa moĩ stage ya tene na hau thutha nĩ harĩ mbaa mũno na nĩho andũ aya a kwendia mekaga atĩa mategaga rĩu athiaga akagũra arabu agoka mbere ya mũtumia agagĩthambĩria ake mwakĩrĩrĩ rĩithia na maĩ ndĩkĩũthambie ndũgagĩcinio ũga gũkuonia matharauma yani ũcio nĩ mũndũ nginya ũkwagĩte yani ũcio nĩ mũndũ rĩrĩ ũcũkũrũcumico ndĩkĩndanda kũmĩgweta na rĩu ũndũ ũcio nĩ wandurire tondũ nĩ okire gwakwa ndaiguire tarĩ oni ndekũ kĩũndũ kĩu akĩnjete imagine ma athi na haha agũra noka ana atacuhũrĩtie nyamũ ĩyo nĩguo anyonia atĩrĩrĩ nĩeka ũguo arabu okĩona maĩ na karaĩ athambĩrie mũrigo ũcio wake mbere yakwa nĩguo andurithie wamba gũturithia mũtumia tondũ kĩndũ kĩa mbere moment mũtumia akora kondo mwona ũtamwĩrĩte nĩ kuonania nĩ ũraganaga na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ athuri mwĩciragĩrĩra mũragana atumia tũtikoragwo na mĩrĩ tũngĩagania njoiwonaga ndeti tarĩ njogi ya gĩthemba atĩ angiuma na hau ndangĩrwo na ngũa na ngwĩre kiugo gĩkĩ nĩ ũtukũ na matũ yakwa nĩ tũrathikĩrĩrio nĩ ciana gũtirĩ bwana wĩyona hatirĩ andũ macogothagwo ta atumia nĩ ihiko-inĩ
mano kore njire tu thaka na gukora itirorio kindu no mundu wi kihiko-ini na ndine ndane komere kwicomokaga akura atiri riu gakora hingo ni hingo kahua gaku karugite na ni weka murati tanjeherera haha we matikienda mundu mutumia wene niguo riu gakora mundu ucio riu nake mutumia wa ngoro huthu kwa taririkana ati murigo rokete guthambirio metha-ini wakora twika kindu gitagwo revenge ngai no reke ngwire atumia aria maumaga nje hiko-ini cio atiumaga tondu nĩ aganu niguo mutumia ucio umaga na kindu gitagwo kironda kiria gikigeria gukihonia yes all the truth reke nä ndä kwä ra kau hä ndä ngä kuhingira karengereria caikwĩkia ũndũ ũyũ haha nä tå hå raga on Monday na Tuesday nä tå koragwo na discussion ya andå haha so nä njä rä ga kå ria atä rä rä why did you cheat on your person so mutumia ũmwe agĩtwĩra agĩtũtarĩria agĩtwĩra wega agĩtwĩra atĩ werĩ athire akĩnyita muthuri wake in the act akĩmũkora rumu na akĩmenya rĩu nĩ ũyũ na mutumia na mũthee akĩmwĩra nĩ niĩ ĩka ũrĩa wĩkaga warakara nake athire agĩikara na agĩikara ihinda agĩbangaga no ruo rũu rwarĩ unbearable rĩu nĩ agĩthire agĩcaria kanda ĩmwe ya nduthi muthuri nĩ athiaga agaikara kũraihu rĩu nĩ amenyete mũthee agoka rĩ exactly akĩmĩrehe nyũmba na nĩgetha mũthee ndakauge ndekuona no oke eyugithie atĩ ndekũingĩra bedroom kwamba gũikara haha kĩrĩa-inĩ tondũ nĩ mũrebi atĩ nĩ amenyete mũthee oka mũrebi ambaga kwĩrekia hau gatĩ-inĩ kau rĩu gatĩ-inĩ kau noho mekagĩra maũndũ ciana itigĩthire toro na atigĩte nginya mũrango atahingĩte koguo mũthee okire ahingũrĩte hua ahingũra ũguo rĩ rĩrĩa onire ũrĩa onire rĩ akĩamba akĩrĩũkwo ndarutire haro augire nĩ wega o ũguo tu nĩ wega akĩrekia kĩrĩa arĩ nakĩo karatathi karĩa akuĩte hau ũguo nyũmba and that was the last time mutumia ũcio onire mũthuri wake for the last 15 years nginya ũmũthĩ ndoĩ kũrĩa athire no ngugaga nona ucio nĩ aturwo mũno to nĩ akora no rĩrĩa mutumia agũkorire nĩ warorire ngoro ũrĩa wamĩnjeruhi ũrĩa wamĩthũkia we nĩ wakara na wathiĩ mĩaka 15 ona ndio na gĩpaũ nĩguo the question we warakara nĩkĩ wathiĩ 15 no he ĩrĩa wakorirwo na ũgĩcoka gwaku tokekĩtie ũndũ na ũgĩthura kanua nĩyo njuge understand the magnitude nĩguo na intensity ya pain athuri mageragiria atumia because ĩyo nĩyo ĩtũmaga atumia atĩ atarĩ mwaganu akagana ũmwe nĩ warũmbũgirie atĩrĩrĩ matua mangĩ ũrũda tuaga nĩkĩ nĩ kwenda kana nĩ kwagana mangĩthi gũthũthua nĩ kwagana mangĩ nĩ ruo na njoke mutumia atagĩaga ciana ũraga arumagwo ĩragwo ici nyondo ciaku rĩu weterire nyondo ikahana thogithio ciarĩre mũrũ wa maitũ tawe tonage ĩno nĩ thata wĩnayo nyũmba ũgĩana rumu agetwo ĩno rĩ ũciarithanio wa bunda na mbarathi wĩtagwo atĩa nyũmbũ ĩno nĩ nyũmbũ ũgĩtagwo nyũmbũ-inĩ ciothe rakorwo ndangĩcia nĩguo kana nyũmbũ ndĩciaraga nema na ũhoro ũcio by the way ndagĩtarĩ nĩ very serious thutha irĩraigua ruo mũtumia ageragĩria ruo ona niĩ ndiũka understand ũrĩa rwarĩ na hana rĩrĩa oragio ũguo nyue rũcinĩ mũno nĩguo kamwĩra ti kũnyua nyuĩte akĩrwo namo merirĩria ma ngoro yaku ngai arokũhingĩria
no we don't understand because you understand the Bible more. Ruru wa na mutumia ucio kirira kigongona ni kunyururio ni mariageragira gina koria ngai even we women moment turaga ciana kaundu kau ni gatu even abegere makoraga to depression na njiraga mutumia once ni waga mwana kindly have my number, give me a call ni tota gina kumateithia mental awareness yao so ni magiara you know. Let me tell you, what's mundu amenyaga ena depression show. Niguo. Turoka tukaje kuona the very prominent boy ni maratwarwo rehab. Niguo. But the cause of that depression kana kekera shogere mundu ekore ni anywa njohi muno kana ni areka maundu abnormal what's mundu wa the cause is unknown. Niguo. And the reason is for the mundu ucio ndaragia niä ndä coire no ngåmwä mathina marĩa ndĩragerera gwakwa no ingĩhingũkĩra sometimes we don't have mentors tũtirĩ andũ mangĩtũmenti matuonie ũrĩa tũngĩka na ũrĩa tũngĩhingũra ngoro citũ na ũrĩa tũngĩhiĩ so sometimes tũgeragĩra torture na ĩrĩa ũkoraga nginya andũ aingĩ nĩ meyũragaga na nĩ tũrokire tũkĩra mũtumia once nĩ ũragĩa na ibatĩrĩte maũndũ marĩa tũgũkĩhutia na no tũhe ũkĩrĩki ũmũthĩ na tuonega ciitha we ndũngĩũhanda there are so many ways ya mutumia gũkorwo akĩũhanda nĩkĩo tũrakora nginya kwĩna ici tũraciĩta IVF ũrakora atĩ matumbĩ maku nĩ mega koguo kana we uterus yaku nĩ njega matumbĩ rĩo mena thĩna you get a donor kana we ndũngĩhota kuhanda tondũ uterus yaku nĩyo ĩna thĩna koguo no wethe mũndũ etagwo surrogate surrogate mũndũ wa gũkuĩra ihu thaa ici maũndũ matuĩkĩte digital mũno atĩ tũraranĩrie nawe ta ndĩ studio so maũndũ tiga gũikara na depression tiga gũikara ũkĩmena no kona kina mũtumia ũcio ndehakaga maguta ndangĩhota gũthiĩ caruni ndangĩhota kũgũra gakuo kega arona maũndũ mothe me vanity. No, you have a life to live. With ugete mwana harigana no ina ni sorry to say this wako mutumia ucio ngenyera mwaka twana ningĩ kĩũndũ kĩroka twana tũrakua na kĩo ciũrie ngai atia ũcio tũronete mutumia arakaririo ũtukũ marokĩra ararakara mũno aroraga twana twake wa gĩthogoro aroraga twana take na areoraga nema ũcio ngai nĩ amũimĩte twana asa nĩ ũraga noraga kĩ ciana twana igũthiĩ na mũthigari athire arakora mũtumia aroraga mũtumia na aroraga ciana na areoraga acio nĩ matirathĩte sex na makĩgĩa ciana marahĩngĩcana mĩrerere-inĩ ĩno na gũkũrania na moragana ici nĩkĩnjĩraga andũ ngai tiga gwĩciria meciria macio ũrona atĩ ta rũciũ ũtarĩ hoĩ wambe ũmenye wambe wĩyende na wambe uge this life even after this na if no wage mũndũ wa kũhũrĩra thimũ mũrĩrĩre give us a call tondũ tene nĩ twarigagwo rĩu kiuma no ingĩhota kũria thĩna no ngũcia nake menye marĩa ndĩragerera na nduga thĩna to watumia peke yake cohi nĩguo uga thĩna nĩ ũracekia athuri onao nĩ kũrĩ na athuri ũrakora mũndũ nĩ amenya nĩ akoretwo makĩria mahiko igĩrĩ and the same thing mũndũ nda ena thĩna wa kũhithia atumia nda mũtumia akagĩa na mental problem akagĩa na depression mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ ona ndĩrathiĩ kũruta wĩra wake ndĩretha ciake irio kambe tuga tũrethera ciana ndĩretha ciake you see mũthuri ũcio wakora rĩu mũndũ aranjĩraga handũ tũraragia atĩ ĩno mũthuri ũngĩ mũthuri ũcio pilot na ithe arĩ na mbeca mũno atĩ aikaraga thĩinĩ wa apartment ya baba wao atĩ akorirwo ehang'ĩte na cuma iria ikoragwo harĩa igũrũ nĩ kũrigwo moragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ũyuaga nĩkĩ gĩatũma mwana ũyũ nĩ pilot okĩra apartment ya gũkomborithia nĩ ya ithe mũndũ ũcio ti mbeca tũngiuga nĩ financial iramũgia ti mbia iramũgia no nĩkĩ gĩatũma yũrage ici wonaga murder cases
kana ici tũraciĩta suicidal cases ciũkaga nĩ tondũ andũ nĩ magire kwaria mũndũ ehingĩra mũno eka mathabu make nginya ithaa rĩeka atĩrĩa hũra akona ndona option no kwĩruta muoyo no need na nĩkĩo tũrokorwo tukua mũndũ tũkamũtarĩria gũka ngoro aria ya mũndũ ya mentor, even doctors need to mentor, even me have a mentor. Yes. Have a mentor because also beside that I'm a human being. Na Maria Shahi Geragera, Mariana Gora, I'm a human being. At the moment you are you work out the Katia, and you are feeling. The moment you are your Menakiro Reka Neko here. Then you can't run up what do you think? The moment modushe kwa jiko so timewe katia nekorera yes the moment yale ni akohili au ni aruwa kuona rosero ramu korete mudo ne mwega ne rekatia ya smile neguo ni process mere mudo erutaga mudo ariraga muno mutumia mwe tani akida orire arirete ono githiro akafiro gake gatora akaihurite maithori na imira haya muthuri amenya ni arakara turaga kirabu anyuaga okaga thabita kana akaga kuinuka neguo ire mundu erutaga ki maundu stress ciake but one thing icio tikothi kuywo muno kirabu icio tigotora rĩrĩte bedroom mutumia na gũtũra prayer center icio ũrago o mũndũ mo wa kwaria nake mũndũ mũngĩaria nake ũmwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere no ũrenda kuoka thĩna kũrĩa kwĩke nĩ wĩkĩte ithini aca ndirĩ wekwo rĩu ũrakiuga nĩ wĩna thĩna nĩki na ndũramenya the problem itikĩrĩa tũingĩre tondũ ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka nyinyi kĩthaa kenda gĩkinye ngote maundu maria mahutagia kana macungagĩrĩria atumia kwaga kuohanda na ihenya niguo number 1 ugire process ya kuohanda yumaga kuma hormones yaku ikorwo nĩ njega irahota gũtambũrũkia rũtambo kuma brain-inĩ nginya kũrĩa matumbo-inĩ mature yume tiguo niguo kũrĩa matumbo-inĩ nĩ kũkũgĩa thĩna mũtumia ũcio ndangĩohanda na kindu kia mbere atumia ingĩ magĩaga nĩ magĩaga thĩna tũciĩtaga PCOS nĩcio twĩtaga polycystic ovarian cyst kana nĩcio twĩtaga polycystic ovary syndrome ũndũ ũcio rĩu wena cyst ya matumbĩ kana matumbĩ make mena thĩna number 2 ĩcũngagĩrĩria andũ aya kũgĩa na thĩna nĩ kĩndũ twĩtaga he atumia magĩa thĩna twĩtaga tubal blockage either bilaterally kuga nikia ere kahiga kana mo kahiga number 3 igicungiriria atumia kugĩa na thĩna nĩ thĩna twĩtaga wa fibroid Wisho wanaigua mutumia rĩrĩwe na thĩna tũrawĩta ena fibroid iria ikũraga kũrĩa uterus exactly nikĩraigua ngiuga tuma matumbĩ-inĩ tũingĩra ĩno twĩta tubes nĩcio tũganagia na thĩna twĩta tubal blockage number 3 tũganagia na thĩna twĩta fibroid number 4 kana thĩna ũngĩ magĩaga nĩ thĩna twĩtaga endometriosis the moment mutumia rĩu ena thĩna tiga gũtuĩrĩra over the phone nĩguo nĩ ithimi irĩkũ wĩkĩtwo nĩguo tũhote ku-understand the diagnosis nĩ wĩkĩtwo ithimi nĩguo tũhote ku-understand kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mutumia ũgĩe na thĩna nĩ tuona na thĩna tũrawĩta wa endometriosis nĩguo nĩ tuona mũndũ ena thĩna tũrawĩta wa PCOS icio twacĩta polycystic kana ena thĩna twĩtaga ovarian cyst mũndũ nĩ tuona ena thĩna tũrawĩta tubal blockage so the moment ũrauga wĩna thĩna wa kwaga kuohanda nĩkĩ kĩracũngĩrĩria kĩu nĩkĩo kĩũria nĩguo number 5 andũ aingĩ magĩaga thĩna twĩtaga PID neno nĩ infection and hopefully even infection can cause infertility kĩndũ kĩngĩ gĩcũngagĩrĩria atumia kwaga kuohanda nĩ thĩna wa thyroid ĩyo nĩ ngaĩ thyroid it plays a great role thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ a great role besides hormone ĩno tũrauga control ĩteithagia nginya mahĩndĩ calcium na the moment ũragĩa thĩna twĩtaga hypothyroidism
kanega korwo the moment wekaga ithimi cia thyroid function nĩ kũrora ũrĩa ĩhana na angĩrĩ magĩaga other issues kana mathĩna mangĩ andũ magĩaga nginya thĩna twĩtaga autoimmune mũrimũ tugaga any autoimmune disease atire handũ ĩtangĩ affect tugaga no affect marũngo maitũ no affect thakame na no gũthiĩ affect nginya metabolism system ya mũtumia nĩguo na mwisho kila gĩthiaga andũ angĩ magĩa kile wetagwo abnormality in those structures mũtumia akora maybe an abnormality thĩinĩ wa vagina yake ena abnormality ũrĩa nyũmba yake yombĩkire rĩrĩa aciarirwo citaga genetic nĩ agire na abnormality kana nacio fallopian tube nĩ ciagire na abnormality nĩ kuga nĩ ciagire na wathe during formation no rĩo gĩkora mũndũ ũkone na ciara ithathatũ guoko kũmwe iko atĩ ciara icio they are not functional but they have abnormality so ona the structure pia nĩ igĩaga thĩna na mwisho kĩrĩa kĩcũngagĩrĩria atumia kũgĩa thĩna kana kũremwo kuoha thĩna nĩ nginya mathĩna tũmĩtaga underlying condition mũtumia angĩgĩa cukari nĩ ũgiaga mũno ũgakora mũtumia ũcio kuoha nda nĩ ĩrarehe thĩna mũno kĩndũ kĩngĩ kĩrehaga thĩna nĩ kĩndũ atumia magĩa nginya sexual dysfunction tugaga mũno atĩ athuri nĩo magĩa thĩna twĩtaga sexual dysfunction mũtumia ũthiaga kũhutĩrĩrio akaroga akaigua tarĩ nyoka ya mũhutia tendaga uko ndarenda mũrenda mwethe mwana ume no nginya wende ndĩragwo nĩ maũndũ mamwe mamakagia mũno no nginya wĩkĩre kĩo na njĩra nguhĩ mbũrie kĩũrio warutaga nĩkĩo kĩmenyaga nĩ ũrĩgia mũthuri waku ndwendete sex ndũngĩawikarire ũtakũikũikũra ũroka ũtinde ũgĩtega mwana we nĩ araragia na rugarĩ okĩagia gĩtuagwo nĩ nda na mbegũ nĩki na I think nginya gũkorwo ũtarĩ interested na sex ndagĩtarĩ ngwĩciria nĩ kĩndũ kĩrabatara gũkorwo gĩkĩrorwo I think it is medical nĩ kaũndũ it is medical okona atĩ mũtumia akwatendaga rũciũ kamũrehe gwitũ ũcio atendaga nĩ agũtũraga akwenda nĩki na twĩ atĩrĩ wendaga mũthuri ũcio iko ngwĩre ingĩigua niĩ ndirĩ interested na tarĩu tũngiuga atĩrĩ na joy for example so nĩ tũkanyua coka nja niĩ ndirenda gũthiĩ kũnyua cai kana icoka ingĩgũbuti itĩ na bata wa atĩ nĩ nĩngũthiĩ kũwenda kana tima nĩguo nĩ ma okorwo ndũrenda sex ĩno ũrenda mũthuri waku eke atĩa ũrenda akamĩrute kwabu igua atĩrĩrĩ nĩonekana kondomu wambĩrĩrie kũrehe thĩna na nĩwe ũrarega wĩreciria kondomu nĩ yake uma mũgũrũ kĩoke na nyũmba nĩrongekiuma nĩguo tũrũge gĩthaa ona mbire ngĩona matithia kwagana nĩguo amĩikagia mũhuko na akamekĩra intention akamĩcio naigĩra igoti ũrĩrĩ-inĩ na nĩ igua na nĩ tũgĩrĩ tũrĩ meciria kenyoneka nĩ atigĩtie kĩndũ gũkũ ũgeciria atĩ ũgũthiĩ ũrute noti cia ngiri igĩrĩ ariganĩirwo rĩ ũkaruta gĩtũngũrũ gĩa kagĩra gacua kagima kĩhau kambĩrĩria maithori hau mũtumia ndangĩrĩa mũthenya mũgima aca nĩ kũrĩra gũtheri reke tũcoke nĩguo twacoka tũririkanie mũthikĩrĩria kũrĩa tũkorwo tũkĩreka ningĩ nĩ ũtũka tũkĩ macio nĩ mathĩna marĩa marutagia atumia twacoka nĩ kũmatambũrũkia ndagĩtarĩ ũmũthĩ ndenda ũhea andũ nĩ metĩtie namba yaku mũno aingĩ haha na ngwĩciria no wega ona angĩgũthomere o ithatũ tu kana inya nĩguo iria ciandĩkĩtwo haha hena mũndũ ũretwo Rose wa kũrĩa Thĩka aranjĩra ũheane namba yaku na wonekaga ĩyo nĩ ũkũheana he ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ Shohi good morning Shohi na ndagĩtarĩ gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega mũno I'm currently in a relationship that hopefully will lead to marriage Ranyita the lady that I have has been on epileptic medicine
IE ni akwandikire hau neurotro and phenytoin. Can this affect her fertility considering that she is 40 years? Asanteni sana. Keu gosi do wanyita keu. Aya keu do wanyita. Heingi ndirasi mwa ndagitari tondu ni ihana kaundu he mundu ranjurie ati mundu rumekaga ati angeikara miaka makiria atwendi atari ona na kimwiri ni ukumwira ayekaga atia ni ngui ni ukurakara he woria kiuria kiega muno mutumia angirwa njohi ri yes is it a thing that can lead to kukosa kushika? That's the major cause of infertility in women. Alcoholism. Ici ingĩ no ngũthiĩ ngĩgũthomagira nigetha tutigate ihinda muno ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndenda twambe tũikirie oro hanini advert igĩrĩ ithatũ tucokererie. Yes. Thank you so much. Nĩ ngatho Cohi. Yes. Asante sana. Muthikĩrĩria nĩ ngatho we ũnyitare na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 8 na twĩha nginya rĩrĩa ciehanda thaa 10 na nĩguo tũkorwo tũkĩaria maingĩ makorwo na ũgima wa mwĩrĩ na makĩria we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩ tugaga namba nĩ tũkũheaga no wende gũkorwo na kĩũria no wende gũkorwo no wende gũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ makĩria kana gũtũhũrĩra namba citũ cia thimũ nĩ 0724 we baba kũi we mũndũ aranjĩra etwo baba kũi umaga titorajira uheane namba ũromeanaga ũngenagia mũno namba nĩ 0724 200 700 namba nĩ gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ inya magana merĩ magana mũgwanja wĩna namba yaranĩria na ithuĩ arĩa mangĩenda gũtũcerera tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jivanji Garden tukioneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion ghorofa ya kerĩ room 48 ũngĩũka kũrĩa tũkorwo tũkioneka kuma mũthenya wa Jumatatu nginya mũthenya wa Jumamothi thikũ ici ithathatũ ũngĩũka aranĩria na ithuĩ Cohi tũkĩrĩrie mwena waku. Oh yes, ona mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe arĩ kũrĩa Atlanta Georgia nĩ woranjĩra atĩ nĩ agũtũmĩire nĩ akũribaĩire mũndũ ũmũthĩ tago Tom. Wow, thank you so much Tom. Yes. Asante sana. Twambe tũikirie oro hanini ndagĩtarĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩu. Asante. Nigetha tũthiĩ na mbere gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good morning, thaa kenda rĩu na ndagĩka 8 we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you mũno, Ngai nĩ egũgwĩka wega na no egũthiĩ kũrathimĩte o kahora, bata nĩ kũmwĩhoka hĩndĩ ciothe ũkamwendaga na ũkamwĩhoka. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 2H2 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kawĩige jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 2H2 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
onende kuria thirikari na mbunge itũ mahe akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ũkatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ aigire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigua ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambie mama. Hiya kamũnja gũkoma cirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane au sio? Akĩrĩ hau nĩ hega. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratithia nginya mbũrũka irĩte. Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Oh yes, rĩu nĩ thaa 9:12 thaa 9:12 ndĩrenda twambe tũcokererie kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na kĩũria gĩaku nĩ harĩa ha 22989 22989. Oh yes, 22989 thiĩ hau ũria kĩũria gĩaku na wona woria kĩũria kĩu gĩaku maũndũ namo makorwo me sawa sawa. Thaa 9 rĩu thaa ici ĩna ndagĩka 13. Good morning. Oh yes, rĩu nĩ gũcokereria na ndagĩtarĩ arĩ haha. Ndagĩtarĩ akoire ndagĩtarĩ. Yes, sorry. Nĩ twacokererio rĩngĩ nĩ njũĩ he mũndũ wa njĩra nimeandikia daktari sorry yangu. Mũndũ wa njĩra ũguo. Ngwĩcia mũndũ nĩonaga hihi ta ndikana andũ nĩ kuona monaga totonaga. Rĩu mũndũ agĩciria no anjĩrire nĩgetha ndigĩrĩre nĩ ndauga ũguo nĩgetha ndũkae gũthoma. Ndikage kũmĩthoma nĩ ngũmĩrora. Yes. Rĩu rĩ tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Twarora mathĩna marĩa atumia maracũngĩrĩria atumia kuoha nda. Nĩguo. Na no ndĩmacokere brief rĩrĩa tũmbe tũrore namo mathuri nĩ marĩkũ mahutagio magacokora mũthuri nake nĩ aragia tuga kĩndũ kĩa mbere atumia nĩ magĩa na thĩna tũrawĩta sexual dysfunction. Atumia koraga ndeto icio matirenda biũ
Number 2 nä tå gana magä a thä na twä taga wa mathä na ma ovary na nä cio tå gana magä a thä na twä taga polycystic ovarian kana tegana thä na twä taga wa å icio twä taga ovarian na cyst na thä na å ngä å cångagä ra mathä a thä na twabä endometriosis twabä angä na magä a thä na twä taga PID tåga angä nä magä a thä na tåga wa tubal blockage angä nä magä a thä na wa fibroid na ona ngire magia thina wa period he andu makwiraga na thina period yake ni period ni yorire kana period yake yokage kirugarugaga ndari na normal menstrual cycle icio pia ni cia affectaga fertility na muno gwendaga pia to ni mathina mariko namo ma affectaga arume. Number 1 arume ire tunarora muthuri wagi wake wa ciana tuko tugithima kindu twitaga spam na tugeka githimi gitagwo seminaries seminaries ni semen analysis we analyze the semen urihana na ne tukoraga tugoka ria turoga muthuri ucio ena thina wa kwa ide ni the moment turona ena low sperm count sperm count yake cithi na hau ni turaga ena thina so infertility ya thuri muno number 1 irehagwo ni kiro turagita low testosterone hormone the level ya ino tugaga atire mundu athimaraga kwa mudrume kira gitumaga muthuri athimare kana kugia na good sex na not only a good sex kana giteithagiria mudrume muno ni nyamutumita testosterone hormone that's a major sex hormone ya mudrume na ira bado iteithagiriria in terms of fertility so the moment ya ikuruka thi kana yanyiha no icungiririe muthuri kugia na thina wa kwaga kuhithia mutumia wake da. Number 2 athuri amwe magia thina twitaga varicocele varicocele ni mikia ira ikura mbegu ni thiaga ikanene ikaga na kiri tawo enlargement kana ikaiba na the moment yaiba wira uria koragwo ikiruta ndigukorwo ikiruta kugia na impairment kero kigicungagiriria athuri kwaga kuohia nda kiraga athuri no kono muratu hinira nyama ni njega muno tondu ni nyama muno ikoya tumia makikina nyama but that heat exposure wikara at that high heat Iti kana wane roa ukaoria nyama uko kigucia ni andu tatwe ona ndota kukwiria riko ni roigwa rugari ucio ruragukora ukaigwa ukiuria kandu mataigwa rugari ruru that heat exposure kana rugari ucio gukorwo ri wigo muno ni affectaga arume muno na number 1 ire gicungiria ngina muthuri kwaga kuhithia nda kana mbegu ciake gutuika affected na nikio kiraga athuri ti wega gwikira nguo tight asa boisho cia athuri matige gwikira gatapira eta wakata makende kana eta wakata ki niguo itagwo kurigo ndarigo maundu ma ne gwikira ici cietagwo boxer ici yana Kenya tha free nyamu cie free ate muthuri ucio mwena umwe ni agucua na ria rekonira enough sufficient supply Nyamwe eko good gira mutumia ora ni arona kindu kiana tari good gigatagati wa ciero gicorete hau no na thire meke aguo igo giuga the boxer mwidi no ni nyona muno guo yake icore mwiro wake wicorete mete ithu twikirite nguo itukathite you see the body urihana egua Astwekire nyondo twekire bra inyitete alafu igokiria nyondo onaga nyondo ngina irini na mbere kona kaisi nacio tigitie kugwa kidogo nere usitaitenete kana tigo niguo so gwada kuongo wa tightening gwikira nguo very gwikira trousers gwira arumene marenda ati moneke uria mahana muthuri na gukuthie kana wa South Africa reka school muthuri na kurua ungirokete gucera Kenya na makai tuona ni mekite school matwikire mifutu enyitete don't wear tight clothes niguo ule muthuri na nekera yo nendo ametagwo mathai
Megedo getawe freestyle. Maikaraga free. No na ungithi uheo report yao uria ona kaundu torame ona ithu thiku cine turegete guciikira. Inyu kwanja muguithitie kambuni nyingi muno ya kamithi ni mwateire riu ino ni ingi muraguithia Asa ni kumenya he maundu tuhetagirio na tutieragwo. No ngwiciria ndagitari inyu kwaga gwikira iyo ni unhygienic ungigia rukungu. Ando kwali oyo wali na demutumia. Asa ndatiga ndeto ici. Niko jago ero kugoro kugere. Sawe. Vondo mamo gato gakena. Nguga nguo tight cia rume ni turegaga muno. Muthuri gwikira nguo very tight. And especially your underpants. Niguo. Na nikio igwa ngirega katapira. Ndo na cia ne cia daga katapira kana cia tika gwathia. Eti kauro takau. Na mandikaga ritwa rithaka. Tondu katapira ni kidudu. Ni kidudu gitari kiega. Kidudu maturaga hapa kuna kidudu. Yes, go very loose and very important. Aburi godie sauna asha. Aburi godie sauna mutigodie. Tiga bath steam isireto bath steam. Nimokoraga ciana. Nimokoraga ciana. Arabu wajegia kuona na wagire kana. Nimwajia kugera wendo muretha gakere Ngai nyakurathimete wenda twana tutatutuna yani na ukya na we ugaga atiri tau majimu ni ndenda kuingira ki sauna ngako sauna ya thuri ni atumia nduga atumia mewirage nayo ara mahotaga no mudrume ndi kana ona thi wigwe digiri cia rugarira kwa ku ya morai ngoragwo na ti na ukora ni wathigi na cohi Toga moduri. Let me give an example why I'm against it. Muthuri okay obetwo mbegu ciake cienja. Na rĩrĩa kwagĩa rugarĩ mũno rĩ nĩ cirekagĩrĩria. Cirekagĩrĩria kana igacuha. Nĩguo the excess heat it affect production ya mbegu. Number 2 it affect nyamũ twamĩta testosterone hormone. Na goriya kwagĩa heho mũno kana rĩrĩa wathi wethamba na maĩ mahiũ. Ona ningĩ nĩ ekatia nĩ akugera nĩ cicokanĩrĩria kana tigu and the scrotum mũkoco wakorwo very stiff. Nĩ woma ũroma nĩkĩ ũkĩgeria kwethera rugarĩ optimum temperature thĩinĩ wa mbegũ ici nĩguo ndĩka-affect tauga production as well as ono twamĩta test ndĩgatuĩke kĩ affected. So wathiĩ njaga ũguo werekia ta wĩ gwaku ũrĩrĩ hau ũguo sauna ndĩthiagwo na nguo ũguo wĩ nũi ũguo atĩ ete maguta macinwo te maguta ũgũkorwo ũkĩrũa na maguta but the next point tũikaraika wanjie kuga ndũrĩ na hinya wa ũrũme unine hinya waku wa ũrũme no haha no kuga atĩ nĩ mĩago anga mwago atĩ nĩ mĩago ĩkendio sauna niĩ ndiendaga athuri magĩthiĩ sauna na magĩnĩ mũno na ndĩramera ũguo with the fact atĩ ũguo rĩrĩa wĩikarĩte ũguo rĩ icio gũtirĩ handũ ĩtarahutia kuma kĩara kĩa magũrũ nginya rũciũrĩ rwaku rwa mũtwe so na tuga within the genitals kana ciĩga cia mũndũ mostly the testes it made a vast excess heat temperature mwĩrĩ wa mũndũrũme ndwendaga na nĩkĩo njĩraga mũthuri ona mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gwĩthamba na maĩ mahiũ we kĩndũ kĩmwe nayo nĩ atumia ndateithia na maciũĩ nĩ mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gũthambia ũthiũ na maĩ mahiũ mũtumia ndagĩrĩire gũthambia onawe ona niĩ mũndũrũme ũthiũ wendaga maĩ mahehu nĩkĩ the moment tũratinda you know beside wethamba na maĩ mahiũ we ndũrĩ ofici ĩgũtirĩ na right ũmenye ũragĩa na exposure icio cia citaga ultraviolet rays directly na nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa mekaga exercise cia atumia akũrũ rĩ wonaga ũthiũ nĩguo ũrona mũkũrũ no mwĩrĩ ũngĩ ũrona ũhana mũirĩtu nĩ mũndũ mũnini mũno nĩ tondũ wa kĩhitio gũtũra ecinaga ũthiũ tarora kũrĩa gũkunĩke wone ndũngĩona gwĩ gũkũrũ number 2 gũtũra wĩthamba wĩ mũtumia na maĩ mahiũ nĩ magũithagia nyondo igacuha
Haya, that's the truth ndirakwira. Haya, kogo mai ni mahuhuraga mundu ugakorwa mutumia ndagiro gwitha bothio na mai mahiu. Haya, agire ni gukiraga akoyaka mutiro na tiga uthamba na ikoni othio kakwena miatuka nikio yakuga duega tauro twehuri uguo ndugakega thabuni gaku massage your face na utige kuthamba ta wina haro then kamura na mai mahehu wakinya ni githuri-ini ri make sure wathambia uguo wethambia uthio ugathugua nyondo ciaku make sure yumu shawa yaku ina tap mai ma tap weti mahehu make sure macio mai maku ma tap ni mo wehura na moke nyondo ciaku ati mwere uthambia na mai macio renda na mumarathi iyo tida andu moragia atiri wathire surgery ku you na gwari ugo so you know it is good to be an example mani biaga joga nyondo ngithie ju ona ngithie ta ngithitari niona ndigwikira ningiretie braithano nyumba na icio ni cia uthi occasion yes aramana ngora thitari kwa ni kwa kiafu wega ni ukunyona ndiri na patu na ndiko ithetie ni tondu wa mai nikumenya thiri na nikio ndirakwira ungiakumenya thiri uri rigagwa atiriri ni maguta marikwa atumia mareha uthi ukanyoroka mba we uri ati how do you expose your heat on that how do you expose your face on heat number 2 wewe ugatwira miaka 35 na 30 nyondo ni igwire how mundu cia kunyenya muno kwa saria tomae twituhio muno tukanji na ngongo enda kuga mausha ini hia na ngongo aigwa mugongo ni waregaregera ona tumia matakigiro gwithamba na guku njikare ona mai mahiu ugurugamite shawa maguta ma ugicino anje kuate na thutha ni kurathira haya niguo I tell you the truth maundu mange ni gwandu moragia betu natumia nini ni kumenya guikara na maundu mari huthagira Twainjitekeria tutie mathina macio na ihenya. Number 1 tugathuri kire kingicungithia muthuri agie thina wa kwaga hinya wa not hinya mwithu tirari hinya kwaga ciana tuga kindu kia mbere na agie na thina twamita ino twamita testosterone hormone yake guikuruka akaya na kindu twamita low na nikio tukwiraga oka niguo twike ithimi. Number 2 na agie na thina ucio twamita wa mekia ikaipa yo twamita varicocele. Number 3 na agie na thina twamita retrograde ejaculation. Retrograde ejaculation ni kuga atiriri hado bego the moment muthuri akinya orgasm riria arenda gwika kiuta ejaculation hado bego icio ikorwo ikiuma through the penis through the urethra cicokaga na kuu branda-ini icokaga na kuria thungi-ini na niho igwa athuri angi magikwa ni ndiratuire guthibata munini ndirakora irauma na mbegu kabata munini wayo ukorwo kiumanira na mbegu mundu ucio na thina tunawita retrograde ejaculation. Number 2 he aria magia thina twitaga premature ejaculation agaita mbegu na itairatuika machua na guita tene. You see the moment mbegu uge have sex na nikio koraga athuri ngira to nginya ma sex ati maita 10 niguo aciarithie it's just one ejaculation. As long as the sperms are mature ni kuga mbegu ina mutwe ina neck na ina the tail tondu andu ingi makoo magita mbegu itari mitingoe itingihota go swim na nikio koraga ni tureka test yo turamita seminars na pia kira kingicungiriria thuri mae guciara ni ureketwo nyamu tumita vasectomy ino ya gutinio mikiha we ungikwo ndungiciarithia na reke ngwire andu makureke twike kiritagwo family planning muthuri akereke vasectomy au mutumia akehurukia akora ndirenda ciana kana mutumia agekonya mutumetaga TL tubal ligation kuno gutinio mikiha muthuri ikareka kwa ndirenda ciana ciumeku na hindi ĩyo nĩ warengirwo ni maundu maingi muno shohi macungagira infertility it's not a one person, it's not a one party. Yes.
the moment wathie ugaigwa ni una thina ni mwegerete kuha kwetha mwana for a period of 1 year. That's a maximum time to call to kiuga no gakora ni uraga pio ha ni mungenaniete ha ni okoraga mutumia nioka ni turenda gwika ithimi either ni blood wake thimi cia thakame tugwika ingine tukuhura mbica iria cia kurora na kuu thiini nyungu ihana atia tube ihana atia mathina ta matugira ma endometriosis ni tukuona mutumia na thina twabita tube ni hinge na kira githia na mbere na no gwete brief ni tondu wa mathani ati mutumia the moment kira gituma tugwike test niguo tu understand kindu gitagwo diagnosis niguo tondu he mutumia agiuka tukore ona uterus yake ndiri na thina it is very okay kira kiracungiriria we kwaga hinya kwaga kuohanda ena thina turawita wa tubal blockage now ni ona ngihe test eruo muno ya tuthia tukore test tumatumagere evia ya kurora tube cienyewe na iyo ni twiraga tubes isawa kana tubes icio ni blocked na depending na tubal blockage ni treatment ni difaga eri okoraga mundu ucio nyerwe ku surgery na here ukoraga ino tungiona tijuru muno twikaga treatment na ikan block number 2 ni otometa ovarian cyst kana twasheta PCOS for ovarian cyst icio ni hari ukoraga namo matumbe ni magire na thina na ni kindu kionekaga ni kindu ati the moment ogutuma ithimi ni tuguka tuone wena icio twasheta PCOS number 3 nicio twasieta fibroid ni kuga atia tara nicio tugaga ena thina troga growth thini wa uterus wake the moment wage uterus fibroid depending with the size era toge kwera toto ne tonini muno toto tutingicungiriria we kwaga kuohanda but the moment igecithi ciguikara ikine orera thie kinene haga media eka occupy space ya haria mwana akiuka ku attach at the moment mwere wa corona ni akwina attach there's an attachment on the line ni yaku ya uterus gutire kindu wetagwo conceiving kundungio handa tondu mwere wa kuratwira he kindu giku kuria tarugoria exam mutumia angio handa fertilization ni endelea na mbere gwikika kure tondu no muraki have sex kuwa mutumia handa ni mwarikia aca ndigweci batendo no mayuria tiriri matumbi ni mendereaga kuma na sperm igathi ga fertilize regi it can't happen niguo tondu mwiri waku uri detrogo mwiri waku ko ugicontrol ni kindu gitagwo hormones na once ni ra detect thini wa uterus is an attachment he kindu kirakura there is no fertilization egg happen so fibroid ni huria kwe ni huria fibroid ni growth etuaga tari hurira kura no ti mwana akoragwo ho nicio turashita growth so when you have that fibroid nicio ngagiriria tubia ingi muno kwaga kuohanda so tugia ku understand number 1 kiria kiracungiriria we kwaga mwana kana kwaga kuohanda no korwe na karogado karaihu muno kare ogituro thondekagwo na we thondekagwo kindu gitagwo dalili kwaga kuohanda but the cause is not known number 2 ni toga mutumia ringi ni ariage infection muno muno otameta PID pelvic inflammatory disease ere gicungiririo na we kwaga kuohanda ona infection sometimes to men tugaga infection it travels in two ways if the infection is gerire gethi kuria thini wa mbego ukigethe no atwitaga otitis that is the inflammation of the testes na tugawira wa testes ni o manufacturer ni o company ikyo kiganda nikyo kiratuthondekera nyamu turacita hormones turacita testosterone na number 2 no iratuthondekera production ya kindu twitaga sperm if infection no ethie kuria ni kwajia kuimpia kana ni kwajia guthukia uthondeki wa mbegu ici number 2 na no yaje pia ku affect production ya nyamu no twamita testosterone hormone so maundu magi cungiriria ni andu magia ngina thina wa organs andu magiaga kidney failure
andu mako meanda kemo undu ucio niagire cancer rigianda drugs kana that therapy mako magiko so he indo imwe condition na nikio twenda tukamenya history ya patient. Yes. Let me understand the history because you see tunato kwa gina turitu tunini tunagia gina cancer ya nyondo tariwe muthe kuhagiro hado nyuma ate mwana ucio aronekire na cancer ya kuguru igithondekwo makiona ta yaho na riu iratuthukire mutwe riu mutwe uhana mathongori niwona kuiba ndie kana anyita mathongori ndie kana wanona mundu ahuritwe thimbo ya mutwe ekinya mukiumagiro go keibaga assume na kaka ni kaire tuge crisis karenderea growth ke stage ya development of the both organs etiguo ni ciako cirakura yes ciako ni irakura mwana for example cornea treatment agigakinya uiretu-ine wake unfortunately akinya handu na thina ucio wa cancer uthiuthire no akinya ni ngira marriage-ine ni arenda kugia na kihiko na ni arenda kugia na family. Sometimes due to this procedure shigeko no affect fertility ya mwana ucio so ni twenda na no uraigwa kiuga atiriri let us understand the history ya patient so ni okokigwa ni renda kumenya ni thina uriku ungi wanagia you have an underlying condition number 2 na ni hoko ni tugire gina thyroid it can be one cause ya mutumia kwaga kuha da ndaga mutumia either wekaire tu kanini ne ikoraiki ni rona as long as ni wikete ru tutigwita mwire tuwe mutumia ni wakinyo wakora wena issue ya kuhanda no kinyo kore hete tinyi kimorisho to tureka blood work wakora heithi mishia thakame tureka heithi mije cia bisha uri kora ni tureka na o ige toko tukienda gufuatirira nigo tumenye the diagnosis so no toko tukikwira ehe wewe hata uko ni hormone imbalance is your hormones netwekete profile so to understand the cause you have that hormone imbalance really kana wena thina ngiuracungiriria kwaga kuhanda so ngoda kugatirire show ina yake urege kuritio na gwenda ndigicokie unyui wa njohi unyui wa njohi thigara maundu macio mothe yes the moment together they are the contributing factor irishogagira what are the risk factor kana contributing factor irishogagira either mutumia kana muthuri kwaga kuhanda kindu kia mbere ni kindu gitagwo smoking ingashia the ora yakira tutaga behavior change use of substance and you koraga nona rira tugia regishia na ciana to abnormality watu kwa mutumia ucio ni agucagia thigara muno mutumia ucio ena ndani athiaga akehiuhiria ni aranyua njohi na nikio ria manjia guthi kindu gitagwo clinic ni arago kindu kia mbere gutire kunyua njohi indo gia kere gutire kunyua thigara tondu ni affect the development ya mwana uyu enda na tugaga kire mutumia akoragwo akiria no ke mwana uria akoragwo akihuthira riria arakura na igikinya handu we ni urenda kuhanda na nyirona ringi wina issue cia kuhanda pia no wega kurora your behavior changes are you under alcohol are you omundu ucio tumweraga we DD ndungikara utanyuite number 2 are you a smoker agwa smoking to because tuonaga tene tari arume even nowadays atumia maratumira kira kindu gotarona kira kuhenya mwirare iratoga gutoga ni ndiiretwo atia ucisa ameretwo atia okora kina atumia marakora kehurega pap you know mwera haine higoto mugithiete go celebrate but later ugakora atirire wathire muthenya ucio wathire gwikenia ni okire ku affect health wise kogo he maundu mamwe twagio ni gukorwo tugicenjia turi atumia the moment turenda go conceive kunyua njohi ukamenya nie ndigunyua ni nyendete njohi but this period no ni nyuaga thigara ni ndumagira ona ici ingi nduru but this time no kogo no nginya twirore ona muthuri ona renda kwa da kuige mutumia ni tondu tuingi ukoraga muthuri ni areima na niguo maundu ma makoro me success shohi that's ni topic itu yo muthi na tuge ati mathina maya ni mathondekekaga ni kuri na solution
icio nä kwä tä kä ra wahota gå korwo wä na thä na na gwetha å rigiti mwega ti gå thi tu å kaheo tå tawa waheo ndawa cicotikä nä kä mona wä nakä o nä kä å rathondekwo no å kä ona tå korwo wä na fibroid ngwä ici fibroid itingä tuä ka dissolved by drugs they are too big they need operation ino miki yaku ria tuona ino na ndirenda gutinda ugika operation this weekend sort it with the drug so izimine tuteithagia ku understand the diagnosis so gwenda kwona muthikiriria witu ungikorwo wina issue ya infertility tia kuga ati ni ndona ta ndina thina na ti thina uthiete gwikirwo ithimi ungikorwo thina waku ni twagira mbica ni twikaga ithimi nyingi muno tukienda ku understand the major problem iria ngicungiriria we kwaga kuohaja na njiraga muno couple hivi za couple aretha ciana ni wega mugathi muinyueri kia gutuma mutumia we abothi no wega uke hari ukorwo wi supportive system tu no tukorwo we muthenya ucio tutiguguthima no ni tukwo muthe tukwambira na mutumia tumwike ithimi if need be na no kono tukenda gugutestia tatuona test cia mutumia cia uria ciuma tondu riri asimu muthe tutinde tukimuthima inyueri no kora twathima twakora mutumia na tube blockage do I need also kwamba guthima muthuri kindu gitagwo wena infertility digaba gutengerera tukwamba tu 40 days problem and let's atwere muthuri ati for you to be sure nawe nduri na thina allow us also to do this test but more no twere twambire na mundu mutungene no esa twakura na mbere tukwenda na tuone report yaku uria ihana shohi thank you ugo niguo mathina ma kindu turagita infertility hana ni broad muno na ni cungagirwo ni maundu maingi muno na maria tugire even STIs they are the major causes also for infertility so ni tutige tu ku understand ati muthina uyu no wigirirwo tu muthuri peke yake asha kana thina no wigirirwo mutumia peke yake hapana ikithuothe ria thina uyu woka muthie muroro murieri na niguo mukorwo mukimenya ni tuona hena thina na thina ungituika sorted ate na tuwa gutiri undu uremekaga ni undu uria utowikaine yes chohi thank you very much ndagitari andu ni akenu na ngwicirio na mwena waku no uragithie na mbere na kuona SMS na andu ni ingi muno na maranjira ngugeithia aria angi no ciurie na imwe ici ngwicire ciragiuka nginya mwena ucio waku riu ndagitari mundu ungienda hi gukorwo akikwariria angikunyita angikwariria te ni ngatho muthikiriria uyu ngenda gukorwo kiaraniria na ithui kana makiria ungenda gutucerera ithu tukorwo tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara wikaine ta Moi Avenue ira yukaga gakumiriria kiwanja kiwikaine ta Jivanji Garden nyumba yukaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 ugiuka Nairobi kana ukorwo ringi ndunamenya urira thimu namba citu cia thimu ni 07 24 200 700 namba ni 07 24 200 kana ni utugaga ni 07 24 200 700 wina namba aniria na ithwe na nitugutigirira we ni watithika shohi ni ngatho thank you muno ugie na ihinda riega ndagitari nawe ukorwo kiumia githaka nake Ngai agigwike wega God bless you na muthikire witu Ngai akurathima na mukorwo na kiumia kiega na muthenya mwega wothe asante sana thank you very much asante thank you ucio ni Dr. Betty wa kuma kuria kwa Demo Prime na niwe tukiuma nake muthenya wa umuthe nguciano wake nyita uhoro cio wothe wa infertility maundu macio mothe ni urabatara gukorwo kimamenya maundu macio mothe urabatara gukorwo kimamenya nigetha riri ugakorwo wiigite mubango-ini mwega biu ni thaa 9:44 guku chikungini kwa Inoro. Good morning jitagwo Generali Shohi wa the Ferry.
agikira kurenga yona nanya uka kurachega yore uturahana ndasejanya dagi ananyona gaige Jehova nabaniri twali yake guoko wake kwaleo na maguru makenado mwasi yake kiranda gitora na maguru make uka kurachega yule uturahana ndasejanya dagi ananyona gaige Jehova nabaniri twali yake Ketwara na maguru make makigoca gayuciona nagia owe bikiurenga muige uka kurachega yule uturahana ndasejanya dagi ananyona gaige Jehova nabaniri twali yake nagwo kimuthegeria gisonoko tuire nakyo mika 12 uka kurachega yule uturahana ndasejanya dagi ananyona gaige Jehova nabaniri twali yake kuninera thina waku na gukwereria gisonoko aria makwino marimenya nioka ciothe ngagia kekare gikeno uka kurachega yule uturahana ndasejanya dagi ananyona gaige Jehova nabaniri twali yake kurachega yule uturahana ndasejanya dagi ananyona gaige Jehova nabaniri twali yake Jehova nisikai mutonania ona leunori twali yake Jehova jirekai muheani ona leunori twali yake Jehova shamagai amwe na ithue ona leunori twali yake olipamera kebelenia na muisho Shalom shalom dayo wito Yes, rũnĩ rũarũbio rwa mũndũ gwĩtwo Malda Shakes arĩ o kũrĩa kĩndũ gwĩtwo Boston rwĩmbo rũthaka mũno arauga Ngai ũtacenjagia. Very nice. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9 ina ndagĩka 49 ciatigaria ndagĩka 11 korwo ĩkĩhanda wega thaa 10 timu ya thererũka tongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Fausto nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra nĩgetha ĩkorwo ĩgĩgũtwarithia hau hangĩ. Rĩu we nawe
ĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ wĩingĩre kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri yaku ĩingĩra hau maũndũ makorwo me sawa sawa nawe ũkorwo wĩ chonjo wanyita wĩingĩre hau nĩgetha maũndũ maku namo magĩkorwo me sawa sawa ndũgaikare atĩ ndũgaikare atĩ ningĩ oro ũguo atĩ ũmboekete atĩ angakĩaca ingĩra hau ũnjĩre kana warahũkire na wona ndakĩmenya nĩ warahũkĩte onani nĩ ngũkĩigua wega ngũmenya Jehova nĩ agwĩka wega. Good morning Ngai ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ma wendo wana mũndũ waiga nĩ ũgũka nĩ ũgũka Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũico Ngai waigua ta ngũrĩra nĩkũigua wega ngoro-inĩ ndarora wendo ũyũ wa Ngai wakwa ũrĩa ndutĩte na nĩ kũnene nĩwe ingiuga atĩa niĩ no ndĩmũgocire Ngai ũyũ arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai ũyũ arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai ũyũ na nĩ mawe wa magegania tondũ ũthũĩ na marĩtwa makwa mothe ndũngĩnengera ndũngĩkĩra thimo gĩakwa tondũ wanjũĩ ona itano mũnda-inĩ ya maitũ ndĩgweterera niĩ ndikoragwo na nganja tondũ nĩ njũĩ nĩgũka wendo hana mũndũ Ngai ũyũ arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai ũyũ arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Aleka moisha marenda mulio makue Toma herida Nungata ya kumatia kuire Tada moisha wa Waleka berelia ya kungai Tada moisha wa Waleka berelia ya kungai Ayore wa magagania Ukaha hedere Nienginyete moisha hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai ũyũ arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa ciharĩirie gũthekerera ũgeka kĩũndũ thũ ciakwa igaconoka Ngai ũyũ arĩa magegania oyaga mathuro ũkamatua ngirĩndi namba ĩmwe rĩa matarĩ kĩene kamahumba na riri waku ũthĩni ũkamuoya ũkamũruta rũkũngũ-inĩ ngoro yakwa ĩkarara Mwathani ana mũno oiga nĩ gũkania gũka arĩa magegania ũkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nginyĩte mũico hĩndĩ ĩrĩa thũ ciakwa
kiundu Mchakwa ila sono Ngayoyo Ayolewa magega ndiakate Ukaga hedere Niengi nyete muso Hedere dosiakwa Siale ya wadekera Ugeka kiundu Mchakwa ila sono Sarunirwa mundu gwetwo etagwo Njuguna Gicea rwimbo rwitagwo Ngai egwika kiundu egwika kiundu kiundu kinene na kiundu kiria egugwika ni kiundu kimwe kiega na githaka ni tondu etagwo Ngai na riu niruo ngumira naruo ni tondu team Thereruka iko area. Good morning. Good morning. Wewe iko namna gani? Mimi niko salama. Wewe uko chonjo kabisa? Niko chonjo kabisa. Aha. Uko daima o mathaa manini. Uma mwathani Jehova. Idera badasoka. By the way, ndukana make. Kuria wira ni kuruta. Na ni kuruta na njira ciothe whatever the cost. Na ke Ngai no wotuheaga grace ya kuruta wira uriko. Niguo. Riu ri ndukigwe wi karibu muno. Asante. Nyina woria ndiramwona haria ri. Reke ambe haririe kidogo ndigetha agithondeke maundu. Riu nyomugie na muthenya mwega niguo. Audumwe. Ngai nake amwende biu amuongerere hinya kiria mundu egubatara eke atia akigie ai aheo ni Ngai. Ucio ti muthenya uria. Ucio ni muthenya wakiuga ni uratuhegia rucio. Ndie ndiraririo ni Jehova. Ni twakwa twaririo. Umwe witu nginya wanjiru ri. No nginya. Ndangikira muno. Ndangikira muno. Ngikoni akwa njaririe ri. Ni hega ururu ni akwa agite kuhe ogurio. God blanki. Hari ndagitikira ni oya menyatiriri maroho maigire makoo manyoteire kiugo kiu by the way kugu ndagitikira good tiri udungi ndukigia na muthenya mwega Ngai amwike wega muthikiririe tukuona nawe kana tukonana rucio kiroko bona Ngai enda mugie na utuko mwega. God bless you. God bless you. Haha,
tuhiyo Ekwa tigia nginya muro kairete Inoro ene inoro Musie wothe uri inoro Ndutuhagia tuhiyo. Thank you so much. Asante sana Jane Roshini rwa omothe Jane Muthoni rwimbo rwega ati mwathani wanjirire njukage hariwe na ndiganetigire gugwitaga baba ndikanetigire gukwaragiria ndikanetigire gukwiraga mabataro makwa na gukwiraga riria uria ingienda mwathani undirikane naguo uria ingienda mwathani undeithie ndikana tuike wa kumaka ngioka mbere yaku gugucokeria ngatho ndoka guthaitha Jehova ugatuika wa gukinjigua amen amen amen. Thank you so much ona Roshini rwa omothe Jehova ni atwara hurana ni aragitwira tugokaga hariwe ni aratwira omothe ni agutwamukiria aratwira Roshini rwa omothe ni agutigirira ati mawira make maria makoragwo mari makugegania ni matuika magutukinyira ati mawira make maria mari magegania kuna ni matuika magutwarana na ithue muthenya wa omothe na utugi wa Jehova urothie na mbere na gutwarana na ithue. Asante sana Roshini rwega TBT ya kirathimo ni muthenya ungi ni kirathimo kieru tweruhirio Roshini rwa omothe na we Roshini warahuka ngoro yaku einamite we Roshini rwa omothe warahuka uritwo ni hinya we warahuka Roshini rwa omothe ngoro yaku iri na maithori ririkana Jehova ni muthingu na matua make namo makoragwo mari marungireru hindi ciothe kwoguo hoya matua make makorwo mari iguru ria muturire waku hoya uge wake utuike wa guthamaka iguru ria muturire waku na maundu ni magukorwo mari mega na maundu ni magukorwo meigite uria kwagiriire kuringana na wendiwe wake. Jehova aroto ikara ikuhe muthenya wa omothe Jehova aroto arana na ithue muthenya wa omothe Jehova arotuika wa gutunyita guoko thiini wa maundu mothe tugwika tondu kirathimo giki twamukira Roshini rwa omothe ni kirathimo kia magegania kwarahuka gukorwo ugikoma ugakoma utuko wothe ugacoka ukaringaringwa Roshini no kerwo arahuka mwana wakwa ni kirathimo kia magegania gutigo turi matigari make tukauga wega wake na tha ciake ni citoigaine Roshini rwa omothe thaa 10 ndikire na ndagika 6 karibu sana tugithereruke wega tukimenyaga omothe ni Thursday ni muthenya wa TBT tariki 8 mweri wa May 2025 Ngai arothie na mbere na guturathima na gutuika wega na karibu sana tuthereruke mathaa meri ni kuma thaa ici nginya thinashara cia Roshini kuria tugukorwo na ihinda riega ria kuhoya ria kwaraniria na makiria nginya ria kuigua kiugo kiria gikurathima ngoro citu na kiria gigukorwo kiri irio cia gututongoria muthenya mwega na gutuhonia Roshini rwa omothe. Nie Geto Wanjiru wa Fausto salimika sana, Bwana asifiwe na ni ngatho ni undu wa gukorwo na ithue. Alright, good morning Wanjiru and good morning muthikiriria wa Inoro FM hari hothi ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana gwiraga ni mathaa meri makugosha na kwambararia Ngai o hari hothi uratuthikiriria wewe ngari-ini ugithio wira wewe gitanda-ini o riri warahuka wewe uratuthikiriria we nyumba wewe uratuthikiriria ukinyite nduka-ini yaku wewe uratuthikiriria o hari hothi ukiri. Karibu sana thiini wa mathaa maya meri makwambararia Ngai makumugosha makumwira itikira gutwarana hamwe na ithue akoro ha undu tuthaithaga Ngai o rucini ni etikire gutwarana hamwe na ithue na muno makiria favor yake ikoro iguru ritu haria hothe tuguthii twetikirike tu na undu wa tha ciake nyingi na undu wa wega wake. Karibu sana thiini wa mathaa meri makwambararia Ngai nie titagwo wakarura wanyu tu ni na thiini wa ikereka arito aria bere kama kawaida tugikwiraga muthikiriria witu no utwaririe nigetha tumenye warahuka atia no utwira warahuka uri mwena uriku na Roshini rwa omothe ni rwimbo ruriku rurathima ngoro yaku kana ni rwimbo ruriku ruromiriria ngoro yaku na ruratuika rwa gukwariria na gukuhe ndumiriria gukwira thie na mbere na gucanjamuka thie na mbere na gukena thie na mbere na gukorwo we igwete tondu Ngai ni arakuona na Ngai ari mwena waku. Korea kwa 22989 God bless you. Asante sana ona wewe Korea Facebook ona wewe kora mushie wa WhatsApp namba ya 0722 2007202 kwa pamoja sana. Kure guothe gukorwo gitwariria nenda cito ciothe cio kinyaniria nituko tukiona riendekithia ria kuririkana orogota kure mwana wa TikTok nitukoragwo tugigutigira mahunjo maku kou kure mwana wa YouTube ya Inoro FM nitukoragwo tuwe live Facebook Inoro FM
Instagram Inoro FM _official kura mwana wa X ni @Inoro FM kugwothe wona watu andikira noto kwa tukiona ndumiriri na rendekithia riaku. Thank you so much. Na kiugo rushini rwa umuthi nitugukorwo tugithikiriria o wega ta wega kwogo wiharirie na kirikaniro giaku no mbere karibu sana Geoffrey Wachira agakigira na rwimbo wega waku Jehova ni ojigaine tha ciaku Ngai ni citoigaine ona wega waku Mwathani no gwo turerigirira no tugi waku tuike wa gututongoria na gututerefa. Thigithete gaga kwehitha gunekaneirio nituria oru aria ndanehoka gotirio tigarete wetu wetu ururu wathenie nende oshamite kageshurania nagamenya weneinya wone na mudeithori no wetu tigena ogwati ona omwe na itharekera teregereire kana muthiro riria kwetu manene Nangirie mwe magego motho wakwa Nangiri komi mwena wa hurio Utire kaoru kage guhereria Oleo nanie
you so much. Enema ni otuigaine rushini rwa umuthi na thaburi 93 ni aragia wega muno na bawiko magai gakorwo ikihutia wega biu uria Ngai ekaga na uria wega wake ukoragwo uri wa gutuigana uri na Ngai maundu mothe ni makoragwo mari mega uri na Ngai ona maundu magiaga gukorwo magithie uria we wita mundu ungienda wina surety ati gutire hindi wina surety ati gutire hindi gugakinya ugatuika wa guthira ugagituika wa guconoka mbere ya maitho mandu ugagituika wa guthekererwo ni andu ona murata mwega gwitwo Ayubu ni atwikire kionereria kiega biu ati gitikia unene gituire kirikiro mukuma tene na tene na gitigeke kia unene uria uikarire ni uria watwarahura rushini rwa umuthi. Ngai akurathime muthikiriria witu na Jehova aroigwa mugambo waku muthenya wa umuthi. Nituramenya wina maundu maingi muno ungienda Ngai atwike wa gugwikira na ni marushini rwega Jehova agitutiganiria Jehova agitutiga haha turi oiki gutire guthie tungithie gutire handu tungihota guthie uria tungika tu no guthira tungithira kogwo rushini rwega favor yake noyo turahoya rotuhumba na riri wake uria wa mwanya na Jehova arotwika wa kugoshwo mahinda mari mothe arogoshwo ni nduriri ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Karibu sana thaa 10:15. Oh yes, na karibu tena sana muthenya wa umuthi otogwo Wanjiru akorwa akiuga kuiganwa ni Ngai ni kindu gia bata muno makiria. Mundu wothe wina Ngai rushini rwa muthenya wa umuthi ona kana mundu wothe ugwithurira Ngai rushini rwa muthenya wa umuthi ekorwe thurire mwena uria wo hotani. Nitwona uga ciugo nyingi muno makiria na nitwana tarĩria horo wegie Ngai bitu re munene na ure mundu agitora nake atekuhotwo. No ni ngwenda gucokia o meciria maku na thutha hanini tondu ni undu wa kuririkana maundu maria Ngai agwikire. Maundu macio ni maheaga mundu hinya na rikorwo muthenya wa umuthi ari muthenya wa TBT Thursday wetikira tu gucokia maitho maku na thutha maundu maria Ngai witu ana gwikira kurwara wana rwara Ngai agikuhonia bara Ngai ana kurwirira gukuhatura na kuhatura thina-ini gutuma na tuma wone wira gutuma ana tuma umenye haha ti theru gutire mundu ungi wikite otiga Ngai na kugwo rushini rwa muthenya wa umuthi ari muthenya wa TBT Thursday ona tukiririkanaga ona tukihokaga Ngai muno makiria no wega tucokie meciria maitu na thutha turore maundu maria Ngai witu anatwikira. Mundu gwitwo Daudi na ningwira gugu maita maingi ni kuhitukira gutara maundu maria Ngai amuikagira ni kuhitukira gutara nduba anoraga na miruthi anoraga na hau niho agire umiriru wa kuraga Goliath. Rushini rwa muthenya wa umuthi ni nduba iriku icio Ngai anaguteithia kuraga ni muruthi iriku yo Ngai anaguteithia kumiuraga. Maundu macio mothe wona wamaririkana megukunengereria witikio wa kumenya ati na maundu maria magikorwo me mbere yaku no manini tu mbere-ini ya Ngai. Githe tiwe wokire Ngai witu riria tari na mwihoko agikuhe mwihoko. Githe tiwe wokire riria watiganirio ni andu anyu na arata na andu aitura. Githe ti Ngai wokire agigucokeria riri o ringi. Githe tiwe wokire agikuhoneria mwana waku. Githe tiwe wokire agituma urihe nyumba ona mweri muhituku. No wega turirikane maundu maria Ngai witu anatwikira na wahota ari nditwandikire maundu maria Ngai witu anagwikira nigetha tumugoce ni oro hamwe nawe. Thank you so much. Na ikirakarire rito ria mbere tuma atukorwo tukinyitanira na ndungata ya Ngai mundu gwitwo Pastor Karisho no kuria kwa network Bishop David Karisho network ni mbaya ndirakimenya kana ni kurite muno makiria no reke tugithie kuria gwitagwo Gakwe mwena wa Kandara tunyitanire na Evangelist Rushini rwega korwa gituhe kiugo gikuhe muno ndagika onini ya gutumiriria tucoke twinyerekie mbere ya Ngai rushini rwa umuthi tukunguye wega wa Jehova muthenya wa umuthi na tweterere Ngai uyu mwega uyu utatiraga na uyu utaceragirwo atwike wa gutuigua na atwike wa gutucokeria mahoya maitu ritwa riake rirogocwo. Karibu sana ndungata ya Ngai guku Inoro rushini. Hello, good morning. Ni kwega gutire na oruo warahukatia muthenya uyu mwega. Kayo muthenya uyu mwega. Ndake na Ngai mweri mweri wa 5 niguo ndo amaiko make niguo ni atuhotanire. Amen. Ni guthii na mbere gutuhotania tondu Ngai muthemba mwega. Na no tuguthii na mbere na kuina wega wake. Tuguthii haraihu. Amina. Tondu okiamberia Ngai niguo riu nyome muthikere kiugo kia Ngai na itana guthoma kiugo
juga njĩtagwo Evangelist Felix Kĩarie kuma kanitha wa Papa Mũkoe Kandara. Gĩoke Ngai thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 28, Mathayo 11 mũhari wa 28, nĩigoka na kũrĩ inyuothe anogu, inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩngũmũhurũkia. Rũciũ rwa ũmũthĩ njĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, Jesũ nĩaretana, ũrĩa wothe ũnogete, ũrĩa wothe ũritũhĩirwo nĩ maũndũ, hena ũmwe ũretana, nake nĩwe Jesũ, na aramwĩta nĩgetha amũkuue mĩrigo yothe, amũhotanĩre na amwĩke wega. Koguo mũthikĩrĩria wokĩra wĩra maũndũ makũritũhĩire, tiga kũmaka, hena ũmwe ũragwĩta, nake nĩwe Jesũ, na nĩegũgwĩka maũndũ mega. Rĩngĩ nĩ mũrimũ ũtũrĩte ũkũgiĩte, Jesũ nĩegũkũhonia rũciũ rwa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai tũhoe. Mwathani na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwagũcokeria ngatho rũciũ rwa ũmũthĩ. Nĩũratwĩta nĩgetha tũhurũkie mĩrigo yothe ĩrĩa tũritũhĩire. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani, tondũ no kwagĩa ona ũmwe ũngĩtũkuua mĩrigo. No we Mwathani wĩ mũthemba ũrĩa mwega, nĩũroka gũtwĩka maũndũ mega. Ona kũngĩkinya nĩtũritũhĩirwo Mwathani, nĩ wega tondũ nĩwatwĩta rũciũ rwa ũmũthĩ, ũgĩtũũria gũtũhurũkia mĩrigo yothe Mwathani. Arĩa marwarĩte mahurũkie mĩrigo ya mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani, mahe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aku makiumagara mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani matongoria no meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũhoya Mwathani andũ aku matigacoke moko matheri mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Marathime no meke wega tondũ wĩ Ngai mwega. Mwathani ndagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa mweri wa ĩtano. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩũgũka gwĩka maũndũ mega. Rĩu twĩ thikũ ya kana ya mweri wa ĩtano, nĩtwagũcokeria ngatho tondũ nĩũgũtũtwara haraihu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa mawĩko maku Mwathani, nĩtwagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa mekumagara na ngari, ona mekumagara na nduthi Mwathani, ona mekumagara na magũrũ Mwathani, tũtongoria no twĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igũrĩra maũndũ mothe wĩ Ngai mwega, ũkĩrika station ĩno ya Inooro Mwathani. Nĩ wega tondũ nĩmaheanaga platform ya kĩu gĩaku kĩhunjio Mwathani. Marathimo no meke wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa tangathi yothe, marathimo tondũ wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũcokeria ngatho igũrĩra maũndũ mothe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ tũcokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Ũyũ nĩ Evangelist Felix Kĩarie kuma kanitha wa Papa Mũkoe Kandara. Jesũ nĩaroka kũhurũkia andũ mĩrigo yothe ĩrĩa maritũhĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Amen, amen. Asante sana. Thengio mũno Evangelist. Thengio mũno na kũndirikana. Nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno kũndirikana, Ngai amũrathime. Mũikari wa Kandara ageithĩke mũno na Ngai amũrathime. Na Ngai amũrathime, matiba mĩtambo-inĩ ya Inooro. Nĩguo. Nĩendete Inooro mũno. Asante sana. Tunawapenda pia. Thengio mũno. Thengio, tinda wega. Thengio, rathimwo. Amen, amen. Tuma mũciĩ mwega wa Kandara. Na karibu sana we waingĩra mitambo-inĩ, no tũrathiĩ na mbere na kũhunjia Jesũ, no tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho. Nĩ wega twamũkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Inooro mũgĩ nĩ mũtare. Na ũguo Evangelist akorwo agĩkĩhutia thĩinĩ wa mahoya. Nĩtũgũkorwo tũgĩkiumagara, nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ thabarĩ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ na kũndũ, na nĩtũkũhũthĩra njĩra cia barabara, nĩtũgũthiĩ na ngari, nĩtũgũthiĩ na maithikiri, nĩtũgũthiĩ na njĩra o yothe ĩrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ nĩyagĩgũkinyia kũrĩa ũragĩthiĩ. Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ akinye kũrĩa arathiĩ. Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ akinye kũu arathiĩ arĩ mũgima. Na rũcinĩ rwega Jehova arotũririkana tũrĩ ta bũrũri, mĩtino ya barabara tũkamĩkũmithia, mĩtino ya barabara tukauga ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩa andũ a Ngai, na ndĩgũtũrĩria na ndĩgũtuĩka ya gũtuoha na gũtũtua ngombo. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova arotũririkana ona arĩa magĩcemanĩtie na mĩtino, Ngai arotuĩka wa gũkĩmaririkana. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, Ngai ameke wega na atuĩke wa kũmahonia. Arĩa mahurũkĩte, Jehova aromahe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga. Arĩa matigĩtwo, Jehova arotuĩka wa kũmagiria maithori, na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atahotaga gwĩka. Ngai ekaga maũndũ manene, na Ngai ekaga maũndũ motugi, na gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga ũtarĩ gĩtũmi, na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai witũ thutha. Wĩyũmĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo mawĩra make
twambĩrĩirie na tuga makoragwo marĩ ma kũgegania mahinda mothe. Na tukeragia horo wa andu aria magikorwo hi mahinyĩrĩrĩkĩte Wanjiru no kũrĩ na andu angĩ marakorwo magicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ andu makoragwo matiganĩte hĩndĩ ciothe na andu makoragwo matiganĩte mahinda marĩ mothe. Nĩ kuna mũndũ ũrakorwo agĩikia maitho make akona ti therũ kuna Ngai nĩ andehete gũkũ guothe, Ngai nĩ anginyithĩtie haha, Ngai nĩ atũmĩte ngie kĩndũ gĩkĩ na kĩria, Ngai nĩ ahete wĩra ũrĩa ndĩratũraga hoyaga, Ngai nĩ ahete kana ndĩrarĩ thibitarĩ kũheo kana, nĩ atũmĩte njohoke wega Ngai nĩ ahete kĩhiko, Ngai nĩ ahete wĩra mwega, Ngai nĩ atũmĩte nyambie biacara yakwa, Ngai nĩ atũmĩte ministry yakwa ĩrũgame. Ũndũ mũne inyuothe mũrakorwo mũgĩcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rũrũ rwega, tũtingĩriganĩrwo gũcokia ngatho icio hamwe na inyuĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwega. Maita maingĩ nĩ marĩa tugaga tũhoe Ngai na nĩ agũtũigua, no ningĩ twarĩkia gũkĩhoya na twarĩkia gũkĩiguo tũkaga gũcokia ngatho, tũkahana ta andũ arĩa 10 marĩ arwaru mangũ, ũmwe tu nowe wacokire kuga nĩ wega. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa TBT, arĩ mũthenya wa gũikia maitho na hau gathutha kona ũrĩ maũndũ makoragwo mahana, niĩ no nyende ngũhinyĩrĩrie mũno makĩria we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, and especially we wĩkĩirwo wega ona gũkorwo wĩho na wĩna mĩhũmũ ya muoyo ta makani ũndũ mwega, gũkorwo atĩ we ndũrĩ njera-inĩ citũ. Kũrĩa Simon Kimbe nyonaga akĩũria andũ ũrĩa makinyire kũu na angĩ ona matiakinyire kũu nĩ ũndũ wa wĩhia. Gũkorwo atĩ we ndũrĩ kũu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Karĩ mũthenya wa ũmũthĩ tangĩtĩkĩra tu kũrora kaũndũ karĩa Ngai agwĩkĩire ũmũcokerie ngatho nako, wĩtĩkĩre tu gũikia maitho maku rore kaũndũ Ngai agwĩkĩire ũmũcokerie ngatho nako. Andy, thank you so much. Tugithii na mbere na gũgĩthererũka wega TBT muthenya wa ũmũthĩ, ngatho cia mwanya we waingĩra mĩtambo-inĩ gũkũ nĩ Inooro FM. Tukwĩraga mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tukwĩraga ceceni ĩno nĩ ceceni yaku we mũthikĩrĩria witũ, nĩkĩo tũgũkũhe ihinda, nĩ tũragĩkwĩrire atĩrĩrĩ ikereka rĩa mbere na ikereka rĩa kerĩ nĩ tũrĩkũheaga mweke wa ndagĩka o nini tu cia kũhota gũkĩtũhũrĩra thimũ na kũgeithia mũrata ũcio waku na kũmwĩra arahũkane rũcinĩ rũngĩ. Arahuka mũrata wakwa no gĩtinde thayũ, mũrata wakwa arahuka na favor ya Ngai ĩtuĩke ya gũtwarana nawe, na nĩ kũrĩa kwa 072 200 na begi ni 0735989989 ukinyitanagira na ithuĩ kũrĩa na SMS ya 22989 ta Stephen Kago wĩkũra mwena wa Kairo. Thank you so much. na Shiro wa Makoyo gatho mũrata wakwa Charles wa gas wa Kigumo County ya Murang'a. Good morning rucinĩ rwega. Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara, asante sana ũgakĩgeithia mũthikĩrĩria wothe wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa wĩ nja wa bũrũri na ũgakĩmwendithĩria muthenya wa kĩrathimo. Acinire matwandĩkĩire na kũrĩa mũno wa Facebook ona kuo no gũkorwo gĩkinya kahinda gatarĩ kũraya no reke no nyambe double mũndũ gwĩtwo Sarafina Kenya Junior arahũkĩte wega, mũndũ gwĩtwo Shiro BK thengio mũno makĩria, Joseph Muriuki wa Kavaru, Nancy Kirima wa Thugunui thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwarahũka, mũndũ gwĩtwo Gideon Wanyuike Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka wega itekũriganĩrwo nĩ emekũnyandĩkĩire oro hau gavere, mũndũ gwĩtwo Meja Samuel wa Ng'ombe kuma kũrĩa mũno wa Tito Nyeri, Serafina Kenya Jui ũranjĩra onawe nĩ warahũkĩte oro wega. Father Patrick wa Weru thengio na mũga kuma kũrĩa mũno wa UK. God bless you. Thank you so much. na he mũrata ũrĩa wĩ haha ũragĩtwĩra rwĩmbo manage rwa Nancy Mugure rucinĩ rwa ũmũthĩ rũkinyire mũikari wa kũrĩa mwena wa Kutus. Thank you so much. Andũ kariganĩrwo nĩ tũgũcokereria na nĩ tũkwamũkĩra thimũ yaku na nĩ tũkwaranĩria nawe. Jesu agacoka kugira manage ni moado arĩa anakũra magadĩra ũtajata ĩrĩa yake warĩ nugumaga gĩthakara manage make magadĩra ũtajata ĩrĩa yake warĩ nugumaga gĩthakara manage make. Mushi watu binotana
Gania kogania ama twale gwake aliaega hana theru aliana kura magadhira utajata irea yake wali ngomaga hagidakara managi make magadhira utajata irea yake wali ngomaga hagidakara managi make. Toto mwede tamokoli ninyuwe hemwe managi make magadhera utajata herea yake wae ngomaga hagidakara managi make magadhera utajata herea yake wae ngomaga hagidakara manage make. Inoro FM shesheni yaku magagakara harĩa ndemegũtũrĩra Jesu tũgakorwo twĩ manage ma Jehova. Hallelujah, oh hallelujah. Magadhera utajata herea yake wae ngomaga hagidakara managi make magadhera utajata herea yake wae. Thank you so much Roshini Rwega rwimbo rwinitwo ni Nancy Mugure rwitagwo manage na magathera otajata na mathera otajata iria ya akiwarie magathakara na mathakare kuna. Thank you muno Roshini Rwega tukinyitanira muthenya wa umuthi ugituthikiriria ukihingurira radio yaku ugitwandikira message tukihoya hamwe Jehova tuike wa gutuiguira tha nigetha tuhote gukorwo turi egega na turi handu hegega gukira mbere nigetha tukarugamaga uguo na tukaragio horo wigie uria Ngai atwikire tukarugamaga mbere ya andu na tukaruta uira na tukauga kweri uyu ni Ngai kweri uyu ni Ngai utacenjagia utara makania seasons cihana atia kana mahinda maikaire atia kana circumstances cihana atia uyu ni Ngai utacenjagia kuri na riua kuri na mbura kuri na nduma kuri na utheri kuri na kuhuna kuri na ngaragu aturaga ari o Ngai ndacenjagia na rucini rwa umuthi uyu niwe Ngai uria tukwenda kurumirira Ngai uria utuiguaga akoragwo ari mwega ona mahinda-ini maria urona ta uragerera mahinda maritu akoragwo ari o Ngai ari akoragwo ari o mwega ona riria uri ihinda-ini riega kana riria season yaku iri kiri njega maundu maku ni mega mathiete o wega thayo kiri naguo ri ona hindi yo akoragwo ari o Ngai mwega koguo ni Ngai mwega mahinda mothe na mahinda mothe akoragwo ari Ngai mwega. Karibu sana we urathi na mbere na gututumira ndumiriri itukumithoma
na hatari na nganja ciugo icio cia korwo cikĩario ati akoragwo ari Ngai mwega hindi ciothe na makiria agakĩgocithia agĩka wega na agĩka wega tondu Ngai ndakĩũĩ gwĩka ũru nĩ kuga atia na koguo imera-inĩ ciothe ci cia kũhanda ci cia kũgetha ci cia riũa ci cia mbura ci cia gũciaro ci cia gũkua imera-inĩ ciothe nĩ akoragwo akĩgocithia na maandĩko maugaga atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie maũndũ mothe ona rĩrĩa ũrona ta matarĩ mega no nyende ngũririkanie ciugo icio atĩ kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie rĩmwe na rĩmwe nĩ tũragia nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mahanĩkire ũguo maya no kwa wega kĩrĩa gĩtũmaga mamenyeke nĩ kwa wega angĩkorwo wĩ mwĩtĩkia ona kũngĩcingimana atĩa Ngai nĩokaga na maũndũ mothe magakorwo nĩ kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie na koguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera nĩ kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie ona nĩ kũrĩ rĩmwe na rĩmwe ũthiaga kũrurumia ngari ĩkaga kũruruma na tongo Ngai harĩa mbere nĩ mũtino wa barabara egũkoragwo akĩkũgirĩrĩria tondũ nĩ kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie hari mundu njũĩ twahoire muno makiria makorwo makigĩa twana tukihoya muno makiria tukihoya miaka mĩingĩ na Ngai agĩkĩigua agĩkĩmahe twana no muthia twana tu tũrĩa twahoyaga mũtumia ũcio tũgĩe agĩtũraga tuothe nĩngũririkana rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge rwa mũtumia wathie agĩkora twana tũrathaka na kamwe karĩ gĩtumumu gaikarĩte kando na kau karĩ gĩtumumu mũtumia ũcio agĩkahoera muno makiria na gakanjia kuona no harĩa koneire koragire twana tũtũ tũngĩ tuothe na koguo ndenda kuga atĩa maũndũ mothe nĩ kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie ona ũngĩona ta tarĩ kwa wega ona ũngĩona ta Ngai ataramenya ũrĩa areka nĩ akoragwo o wĩkĩambĩrĩria oro gwata kĩrĩkĩrĩro mwana witũ we wĩruguru mũgambo wakwa mũru na mwarĩ wa ithe witũ tamenya ona hau ũrĩ nĩ kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie tamenya hau no ga season tamenya hau ũrĩ no hakwĩgocithĩria tamenya hau ũrĩ Ngai no akorwo akũigĩte hau nĩgetha agathondeka wĩire waku wĩragwo nĩ harĩ handũ waumĩte wĩragwo nĩ kũrĩ hĩndĩ wararagĩra wĩragwo nĩ kũrĩ hĩndĩ wathiaga magũrũ wĩragwo nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtarĩ no Ngai agĩũka na agĩka wega na koguo o hau ũrĩ rũgama wega tondũ nĩ kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Mwathani. Amen. Thank you so much. Murata we haha agetwo hakoria Zimmerman one can stage ya Duthi Philip Kamani twageithĩka rũcinĩ Elda Njiri wa PCA Jerusalem Gilgil ũratwĩra atũkorwo na mũthenya wa kĩrathimo ona Ngai ndagĩkũrathimĩre mũthenya waku mũthenya mwega. Thank you Kuria Shege wa Kamushege ũretia TBT ĩmwe ya mama Julia Lucy ona Lucy watu ana shosho wendo wĩkũrĩa wa magana tetu Nyĩrĩ Ngai akũrathime na akũhe mũthenya wa kĩrathimo Ngai akũririkane mũthenya ũyũ Rehab Kagwĩma wĩkũrĩa Rwanyambo Franji Malimali wa Kikope Gilgil thengio Ngai agwĩke wega akũrathime na ũkĩgeithanie mũno nĩtwakuona David Kiarie wa Subukia ona Eka Joel agashushu gakũrĩa mwena wa Gatundu South geithania mũciĩ wa Gacarage mũno tunawapenda. Acio the matwandĩkĩire may the Lord bless you and do you good. Ndagũthuka kũrĩa mwena wa Inoro FM hihi we nĩ wĩkinyĩtie mwena ũcio we nĩ ũkinyĩte kũrĩa mwena wa Inoro FM ngakora mũndũ gwĩtwo Esther wa Mbogo ngakora mũndũ gwĩtwo David Kiarie wa Subukia Njũgũna ka wa Njirũ ngakora mũndũ gwĩtwo John Taze Suzy Boy Simon Gĩcerũ rũndũ mũndũ gwĩtwo Charles Kafukafu John Njiri Cecil wa Geshi hacio therĩ ida kimwike wega. Thank you so much. Nĩtũgũkwĩrĩte no tũkũhe ndagĩka ithano to 5 minutes nĩgetha ũhote kũgeithia mũrata waku na njĩra ya gũkorwo ũgĩtũhũrĩra kũrĩa kwa 0722-200-720 na kũrĩa kwa 0735-989-989 tũkehoka kwa network yaku nĩ njega tũkehoka nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩiguana. Good morning Inoro. Nĩkwega rũcinĩ nĩkĩ ũrenda ndageithĩka mũno mwana witũ Kuresege kuma Kamushege ngera kwa Jeni wa Gĩthĩgai ikariyo Kamushege ri mbona rudete rochiria rusetipitie ukwenda ruriko nti hai murata ũngĩ ũgũtwĩtĩtie etagwo Kadirika na Mwathani. Thank you so much. Thank you. Asante sana.
Good morning mudogo wetu wa Kamano kuma Korea Kirere roshini rwa kirathimo Simon Maina baba koiwa gatitoje Korea county ya Nyeri na manjiro babake Claire gishogo kuhana atia kirenyaga burato shekarege ka good morning. Hello na uhori ya radio hello ni mudogo yena kuma kwa butinga ngai ugeithĩrie andũ atigana na kemwa na PM Squad wa Betemam na rwĩmbo rwa PM Squad rũrĩkũ rũrĩa ũrĩ hũra rwa PM. Alright. Na Ngai arathime Inoro fiũ na mũtũre maica maingĩ. Ameni. O na ithuĩ tũkĩrathimwo na ndũkĩrathimwo. Na mũtikana kũre. Amina. Amina. Thank you so much. Gitawa tarbo gaithika na mama Ken wa Barisho, Alex Waira show agitegera. Thank you muno ona mudu gitego kumanyagi korenya kiambi Bagon. Good morning Inoro. Simulega. Muno. Nito mwa binda ni. Mundu nito mwa beni matarari. Agitawa gacaitha wa Kabanuri. Ebo mahuriro wa bure tago ice cream we. Wala kwa terere. Ihanyai ni adako ya karuri giru weka nao. Okay. Thank you. Asante sana. Tidadayo. Hello Inoro. Inoro. Nikwega rushini tukithereruka. Wale na jomo kuma na ikuru. Ni wewe yada na ikuru. Na ndu kigaithikire oho. Okay, ngo bora ina ro gatikire. Ino ti yakwa. Okay. Tuguthaka Okay, thank you. Muthenya mwega. Thimu imwe tu. Good morning. Yaregekeo ya murata wito. Hello, good morning. Inoro. Hello. Inoro, good morning. Good morning, Joe. Nikwega. Ndegeria karura hau. Ndagithika muno mona witu. Tunakuaga nikiru arufa ni kuma moro. Jara ura beni githu. Na ori biashara mucoruo moro. Ni makara kama ikaro ha misambo-ini. Ona we ndugitinde wega TBT njega. Hello. Good morning, Shiro. Turiaga biũ kuhana atia? Mana geitharia Supergirl, my friend. Ndagithika muno makiri my friend. Wakinya turi moro. Okora beni githu turi moro. Geitharia waru beni aku mucoru ndamuigua hau. Mudogo tonye na kamanda wa Gatero era ikipia amuya wa iria. Yes. Emirimo mitatu murimo wa gatatu na kimugu wa kimoria kuria mukombo thiru bore. Akira rwimbo rwa Peter Ngigiri tagwo Muthabibu. Muthabibu uria wahandirwo ni mwathani rwimbo rũu tuguguthakira. Orina tũtabade na thaici no tũrĩinaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩguo. Nĩ beni gĩthu kuma tũrĩ moro. Ithania mũciĩ wa moro no tinde wega. Naketabe tukihingire hau session ĩyo thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 18. Tuabe tuikiria tu hanini nĩ tũgũgĩcokereria na wona twacokereria request yaku mũthikĩrĩria tukorwo tũgĩgũthakĩra wega na ndũgakĩriganĩrwo tũkwĩraga kaingĩ reke kĩrĩkanĩro gĩaku gĩkorwo kĩrĩ hakuhĩ nawe harĩa wandĩkaga noti ciaku harĩa wandĩkaga Bible verses wĩharĩrie tondũ no tũgũkorwo tũgĩtwarana nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Nina ningĩ twakarũra wanyetu aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mũikari wa Embu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawa afisi ito Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimo 0721 648 385 kana 088 317 32 waria na Samuel Jero mwikari wa Embu karibu mucio uyu wa Tuginotana Inoro ceceni hakuhĩ nawe Lilia gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana tukũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ magũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro mũgeni mũtare tuonekea yudu wa maundu maria nguona ndithi ndaguthaitha ukandirikana Mwathani muthenya cia munene nawe nguma uria ndũrĩrĩ ikagomana mundu ainairi rĩake akũgathĩrĩrie Mwathi ndagũthaitha ukandirikana ndatũra njaragia njĩra ya gũgũkenia ndĩthĩ mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra gĩkombe gĩaku nĩndokĩra nywĩre ũbatithio waku ũbatithio naguo nĩguo mũthenya ũcio mũnene ukandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe nguma ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mundu ainairi rĩake akũgathĩrĩrie Mwathi ndagũthaitha ukandirikana ĩkĩo rĩu Mwathi nĩndagũthaitha itharĩwe tondũ ndirĩ na hinya ũgĩndirĩ Mwathi ndongoria nĩ ũtheri Mwathi nyonia mbere nĩwe njĩra Mwathi ingĩra tha nĩgetha mũthenya ũcio mũnene ukandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe nguma ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mundu ainairi rĩake akũgathĩrĩrie Mwathi ndagũthaitha ukandirikana mbara nĩ nene na nduma nĩ nene thũmbĩ ciaingĩha na ciandigicĩria mĩena yakwa yothe rora rũhiũ rwa njora heni cia mwaki irĩ kũndũ guothe Mwathi nĩwe ionokero ukandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe nguma ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mundu ainairi rĩake akũgathĩrĩrie Mwathi ndagũthaitha ukandirikana
ihana ta mwaki iramoya ona taruyura jora imarajaria mathani ndaro ukaurekererie nigetha muthenya ucio munene ukadirikana mwathani muthenya ucio munene nawe nguma uria nduriri ikagomana mundu aina iri riake akugathiririe mwathi ndaguthaitha ukandirikana aya nithu murata ndiritiga nowe mwathi aria mariakwa nimagarũrũka gatuĩka kĩmene kũrĩ arĩa twendaine mwathi reke nyumĩranie ngoro nawe ukandirikana mwathani muthenya ucio munene Jehova ukandirikana ihoya riega rucini rwa umuthi muthenya ucio mwathani ukiheana muoyo wa tene na tene Ngai ugatuika wa kundirikana. Thank you so much na you request ugutwetetie rwimbo rwega ti muthenya ucio munene muthenya ucio ni uri ngumo riria tugakorwo tukigomana tuturie nducito na tugathiririe ritwa ria Ngai na tugathiririe hinya wake na unene wake mwathani ugatuika wa kundirikana. Mwathani arokuririkana muthenya ucio wa kiama muthikiriria wakwa muthenya ucio wa kiama Ngai arotuika wa gukuiguira tha na arotuika wa gukuhutia muthenya ucio nigetha kiheo kia muoyo wa tene na tene akirathimana na kiheo giki ndukanatuike wa gutigwo nja no ni wega onawe ugakiyuria riria ndi muoyo riria ndi na hinya riria ndi na mihomo hihi maundu na mekire ya maundu makwa ri ni maratwarana na maathani make hihi ngoro yakwa ni gwatanitie nake hihi ni jitikirite Kristo atuike muhonokia wa ngoro yakwa hihi ni ndiraikara na njira iria ingituma mwathani akandirikana na akanjiguira tha muthenya ucio warikia gugikorwo ukiuria 1 2 3 ugagicokeria na ugagika uria gukiagirire. Ngai akurathime na roho mutheru ni twatigiirwo nigetha ugatuheaga ugi na ugatunyitagirira na ugatuheaga hinya mahinda mari mothe na gutumurikira njira citu na gutumiriria mahinda mothe turi muhuro uyu wa riua. Amen. Amen, amen and amen. Guthikagirira rwimbo rũu rwa ukandirikana na ni Wanjiru maundu ngwiraga Ngai akandirikana na ti hindi oyo ya muoyo tu Ngai agaturirikana na akaririkana wega witu hindi ya muthiro ngigoka hindi ya ng'aragu ngigoka hindi ya mwanangiko ngigoka hindi ya muthiro to wa mai maria mari mai mahiu ngigakinya ri Ngai ukandirikana hindi ya mutino ngigakinya to ri urahanikite kure mwena wa Thika Road ri kure Githurai ri Ngai ukandirikana hindi ya mirimu ino etahonagwo hindi ya mirimu teno etagwo ya COVID ri uragire andu ingi kugigakinya na kiundu ta kiu kirahanika thiini wa bururi witu wa Kenya Ngai ukandirikana tu orogwatani na nyumba yakwa ni tondu we Ngai wiguaga no gacokia mahoya ni ihoya rika muno makiria na tokuririkana tukure mwena matuine orogwata guku thi muthenya wa umuthi kiugi tukia muthenya wa umuthi gukorwo ngeria o kiugo kinini muno makiria nigetha ngorwo ngikuumiriria muthikiriria wa Inooro FM ni hari ihoya nguhoyaga Ngai muno makiria ni nguhoyaga Ngai ati ndakanareke tumagare na tucoke o uria tumagarire ona ningi ndakanareke tumagare na toimagara tuone uru aca ndakanareka tumagare tugicire twathii kuona wega tukorete ni uru tung'etheirie maitho kuria mbere ndakanareke marito maitu macenjio ni undu wa kindu gitagwo ruo ngerie ciugo icio ndiraria ni tondu wa ki ngororaga mutumia thiini wa mandiko wetagwo Naomi mandiko mugaga mundu gwetwo Naomi na muthuriwe Elimelech ni mathire bururi-ini makima kwao Bethlehem magithie kure mwena wa Moabi ni tondu wa ng'aragu iria yari kure mwena wa Bethlehem na koguo hindire mathire kuu gwetha gia kuria na gia kunyua mandiko mugaga maikarire kuu kwa ihinda ria miaka 10 no uria mundu gwetwo Naomi aumagarire tigwa cokire amumagarire na muthuri wake na imwana ciake
igiri agithigwetha ugashiru agithigwetha gia kuria agithigwetha maundu mega no mandiko maugaga atiriri riria Naomi aikarire kuu kwa kahinda agicoka kiigwa bururi wao wa kundu gwetagwo Bethlehem ni kwagia na gia kuria akiona no wega agicoke thiini wa bururi wao na hindi ria acoka thiini wa bururi wao mandiko mekunjiraga ni ari mundu wari na maruru maingi muno makiria auga ona ndukanjite Naomi jita Mara ni tondu Ngai ni anjiguithetie ruo ni nguigua ngenda guthithia Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ni tondu waku nani ni nguigua ngenda guthithia Ngai muno makiria ni tondu wa wewe rungu rwa mugambo wakwa Ngai ndakana reke tumagare tucoke na ruo Ngai ndakana reka tumagare tugithie cukuru tugitwara ciana citu mathukuru twetereire ni magacoka tureherwo mekiiba Ngai ndakana reke tuthie bururi wa nanja tugithie gwetha handu ha guthukuma na gucoka na nyingi tucoke tutari kindu tucoke ona ici tuciitwo Ngai ndakana reke ona tuingire ihiko-ini twi sawa tukiuma tume tari sawa tume tukuite mirimu ya meciria ya ngoro na mwiri Ngai ndakana reke tu magare na tugicoka tucoke turi oru gukira uria tumagarire mundu gwitwo Naomi na muthuri wake ni matanyite ati ni mekuonera wega bururi-ini wa ugeni no ugeni ndwamagiriire rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai ndakana reke wingire matatu uguo wi mundu ucoke ugitagwo mwiri Ngai witu ndakana reke wega urihwo na uru thiini wa Kristo Jesu ihoya riakwa no rimwe tu ati kuria guothe waumagara guthie idea yothe waumagara kume implement Ngai witu uyu mwega na muiguatha na mutugi ni ari koragwo agikunengereria mabataro maku ndukana imagareta Naomi ucoke ugitagwo Mara thiini wa Kristo Jesu. Amen and amen. Nikiugo gitu kia mbere gia session ino ya ikereka rĩrĩ rĩa thaa 10 nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ kugerera atabarĩra ya thereruka umuthi ari muthenya wa TBT Ngai akũrathime muthikĩrĩria witũ Ngai atuĩke wa gũkũmĩrĩria thengiũ mũno na ndũkariganĩrwo ndagĩka nĩ nini nĩgetha atũrũgia ithano ndagĩka ithano tu nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ tũgĩgũtereba wega nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto nina ningĩtwa Karũra wa Nyũtũ na tuona tũingĩra ithaa rĩa kerĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũtwarana wega nawe muthikĩrĩria we waingĩra thaa ici karibu sana na ndũmĩrĩri yaku nguhĩ request yaku rwĩmbo rwega rũkĩrĩa rũkenagia ngoro yaku makĩria TBT manenos nĩ kũrĩa gwa 22989 ona kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM no gũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri mwena ũcio no kwa ihinda rĩrĩ tĩkĩrĩ nyambe heane pole kuri family ya mundu gwitwo Shamtom ni matigitwo ni mami wao uria kahuruka muthenya wa Saturday na tokiwe Ngai akimuhe kihuruko gitathiraga na family ya Shamton yothe murugamiriri munene wa Zani Properties Ngai amwike wega tuna muhonie nguraro ciothe iria angikorwo ekiritwo tondu ni njui araikaraga na mami wao kwa ihinda oria miaka ta 10 uguo gwake mucii na koguo ihinda riria atigitwo ni mami wao ni njui ni iguthainene muno makiria we oro hamwe na family yaku na mutumia waku pole sana na Saturday tu hamwe muno makiria tukihurukia our mom Ngai aromuhe kihuruko gitathiraga na riothe mena nguraro cia gutigwo ni endu wao Ngai aromuhoreria ngoro cianyu amen poleni sana family iyo na twina rwĩmbo rwa Anastasia Karaja o gĩcigo kĩmwe tu mbere ya tũrũgĩtie ithaa aya mahana mwathani wao ndoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria matia rũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria matia rugendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao hana mwana aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai aya mahana mwathani wao aya matiũĩ
kuhotwa nĩ thakĩ. Shesheni hakuwe nawe. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigago rĩa Ngai arenda kugwo. Aya matirio higa kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa. Meciria mao maiyũrĩte ũthigu, aya nĩ arĩa mathuurĩtwo kũna. Meciria mao maiyũrĩte ũthigu, aya nĩ arĩa mathuurĩtwo kũna. Aya mahana Mwathani wao mathuure kũna. Aya matiũĩ kuhotwo nĩ thakĩ. Aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kuhotwo nĩ thakĩ. Inoro Mũgeni Mũtare. Mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũũru mahana ndutura. Matuĩrie wega na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ. Tuĩria wone matingĩheneka kana matahwo. Mahana Jesũ ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai. Matirĩ ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai. Matirĩ ũiguithanio na mehia. Aya mahana Jesũ matiũĩ kuhotwo nĩ thakĩ. Aya matiũĩ kuhotwo nĩ thakĩ. Aya matiũĩ kuhotwo nĩ thakĩ. Thank you so much Mutigaire Evangelist Anastasia Karaja. Aya mahana Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ matiũĩ kuhotwo nĩ thakĩ. Matua gũtungata matungataga na ngoro theru, matua kũruta wĩra wa Ngai marutaga gũtarĩ gwetha excuses, gũtarĩ gwĩcokia. Aya hĩndĩ ciothe meriragĩria kũgocithia Ngai. Aya nĩ andũ maikaraga na wendo, nĩ andũ maikaraga magĩkenagia Ngai nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Aya mahana Mwathani matirĩ na ũũru na matikoragwo na ũũru na andũ arĩa angĩ, na matirĩ mwĩtĩo na matirĩ kwĩgana. Aya kiugo kia Ngai nikio metĩkĩtie na nikio marũmagĩrĩra na nikio mendete. Thank you so much. Nake twĩrirĩrie mũno gũkorwo tuhana ta Jesũ. Thaa 11 rĩu na ndagĩka 2. Acio mahana Mwathani wao. Nĩ ngũyũragia o ciũria igĩrĩ tu. We no wĩrwo ũhana Mwathani waku. Ciĩko ciaku na ciugo ciaku nĩ iratwarana. Kristo arotũiguĩra tha, Ngai arotũiguĩra tha. He mũndũ wandĩkĩte haha kuga good morning Wakarura na Wanjiru. Ira Wanjiru athakĩre rwĩmbo rwa Charles Wachira Elohim. Nĩnjũĩ request ĩyo nĩ yakinya kwĩ moko-inĩ marĩa magĩrĩire. Nĩ tũgwetha rwĩmbo rũu. Thank you so much nĩ gũtũthikĩrĩria na ikĩrĩkanĩria kerĩ rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũtũma request yaku mũthikĩrĩria kũrĩa gwa 22989, ndũmĩrĩri ya ngeithi, ndũmĩrĩri ya request ya TBT. Tuko pamoja sana. Na nĩ wagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Recho. Ndageithĩka. Ũyũ ũmwe wa Majuu. Ndageithĩka. Mwana wa Karauge mĩtambo-inĩ. Ngiwa mwaro mũrathima na mwĩke wega nĩ gũtũcagũra. Aya othe matwandĩkĩire matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo William Kabugi. Ageithĩke mũno, ageithĩke sana. Mũndũ gwĩtwo othe mageithĩke. Ndakĩingĩra mũndũ ũcio. Mwena ũrĩa TV yanĩrĩirio ndĩ no ũcio ũronaga sports.
ndahota guthoma magatheti mena Fidelis mwena uria news cirio ni githemba kiu kwa yukiuga atiriri kaito ndore mucio ka niguo kiri na remote iyo ani agiteithika ciria kingira ciatharuka. Mama Ken kuma kure mwana wa Baricho ni akugeithia. Tony wa TikTok amesalimia wewe, Mzee Mwangi amesalimia wewe, Michael Njogu Kifirigu amesalimia wewe, arahura Reverend David Mwangi na Dr. Wakangara Zata Wakanyithi Danza. Hai Madam Wakarusha, geithia Madam Wajiro Shonegu Mujasamu Legu Muonete Gona good morning Wakarura Githiria Shiro, William Thegio Muno Makiria, Boni wa Kafaru na Weneda kuna good morning kuma kura mwana wa Kafaru gaya mwekewega morning jitago Mujirisi original hamwe metabo ine kuma goko Nyeri town stage ni agatagati no thayu geithiria PK wa Mso. Thank you Mama Njoki kuma kure mwana wa Subukia ukagathiruka na HSC OGW Dr. Morethi wa Kangaras. Asante sana uthite na mbere na gutuma ndumiriri iyo ona silent listener ni tukwiraga kaigi ni tukenaga riria tukuona ndumiriri yaku ngai akurathime ugitutumira tondu turamenya umuthi lazima utusalimie. Thaa 10 mweri wina ndagika 4. Good morning Inoro mushie watu ginotana nima ino ni shesheni yaku na nturagikimenya mweri uyu ni mweri wa budget. Mweri uyu ni mweri wa ni mweri wa Mei. Mweri wa Mei nduri maundu maingi kwari mweri wa kutere mweri wa Mei last year kwari mweri wa kigana wa gatandatu June wa June mweri uyu ri tutikwa ukiaria horo wigie finances muno ona kuria muci wa utaukure no tuthite na mbere na kuhutia maundu megie besha ida ya kuifanga riu arafu ri tutiragitanya horo wigie dogo ya tukao tukimenya baba mutheru mweru uri gukora gutongoria kanitha wa Gathoreki ni uriko nima na no ginya kuru acaguritwo ni mafadha makiria ma 49 koguo macagura na ria mbere maga gukinyanire gicunje dogo njiru igakorwo kirekererio no riria tukuona dogo njiru tukamenya hau baba mutheru nioneka ina nije Kristiano ngithe ngima imara korwo magifuata uhoro ucio muno makiria nigetha tukorwo tukimenya no ukorwo ugicoka ithenya-ini ria Pope Francis ndurarikirie kuhuruka. Thank you so much. Na Katoreki ni tuko tugikimuthakira request cianyu to ni turakiona ta mundu gwitwo Mwarimu Jago na thengio muno wikuria akagira kandara jiruni agikinya ni agitugeithia kuma kuria muci mwega muci muthaka wa digital. Tuni wa tuktuk wa Karati na asante sana kanyidansa geithika rushini Mama Ken wa Varisho onawe ndugitinde wega na murata witagwa Mzee Mwangi Jogo kuhana atia uhoro waku Mugiristi original ni ukoneto mushuria wa Facebook. Barikiwa sana. Tabati ikiria tu hanini karibu Simon na Johia ni tugwetete rwimbo ni mundu gwetwo JM Menge rwimbo ni kiriro Sanduru shini gwathereruka ukwara hora utahana yawa kuthaitha gomuhekahe kimuhekana getwa Samueli Itowe kilero kia goro yakwa mutire deleruka Papa utadage kime Itowe kilero kia goro yakwa mutire kinya hwaine Fafote gwete ihoya myakwa Asike uti kayuke Marahukaru shinetene Nirenganira kuinera karwimbo Uhesha ronyuge wiki hoti
tondu ni kuingia shiraniro Nitowe kero kia goro yakwa Mutireruka Baba utadagikire Nitowe kero kia goro yakwa Mutire kinya hwaine Kafote wete hoya yakwa Yati wiwi yoyariri Okaye Nyekwada kae Tondu weke hoti Urochigwa tahana Ninyara litu otahana Bidego wanga igoko na ineriaku Akiguthaitha na maithani Kimoigwa ukimuhesa mweri Nitowe kero kia goro yakwa Mutireruka Baba utadagikire Nitowe kero kia goro yakwa Mutire kinya hwaine Kafote wete hoya yakwa Ikoya mwathani Uhesa mweri Utunagosha Nikwenda kahi mwathani Kero gyakwa gikinya mwisho Na nikugeta osa mweri Kirathimo gya tene na tene Nitowe kero kia goro yakwa Mutireruka Baba utadagikire Nitowe kero kia goro yakwa Mutire kinya hwaine Kafote wete hoya yakwa Nitowe kero kia goro yakwa Mutireruka Baba utadagikire Nitowe kero kia goro yakwa Mutire kinya hwaine Kafote wete hoya yakwa Thank you. Nima hitondu wikihoti Ngai na wi Ngai uri hinya thiini wa wagi wakwa thiini wa kuhinyiririka thiini wa ndwari thiini wa stress na aria magikorwo nginya me depressed ihinda-ini riri Ngai igua kiriro kiao Ngai mone makihinyiririka Ngai maririkane aria maraigua mari rejected aria marona mari mamenetwo aria marona gutari mundu uri mwena wao aria marona ta mari oiki Ngai toria hagaria kionire akiri wiki rushini rwa umuthi maririkane mone na ritho ria tha toria wakionire murata gwitwo hagari mone na ritho ria tha Ngai no twike wa kumahe mai rushini rwa umuthi. Thank you so much Simon Njihia rwimbo rwega kiriro ogiakwa Ngai kirotwika gia gugukinyira maithori makwa Ngai urotwika wa guka na kumagiria na kuhe thayo na makiria kuhe gikeno tondu we no we heanaga gikeno na thayo
uria wa ma. Amina. Amen, amen and amen. Omothe ni muthenya wa TBT ni kuga ni nyimbo cia hau gatene tuko tuguthakiria wona wetikira gutwitia nyimbo icio ciothe iria cirathimaga ngoro yaku more power wona wetikira gugwitia icio nicio tuko tuguthakiria no mana makiria ni makiria maria mangi mothe tugakuririkania ati guku ni twihokete Ngai na tugakuririkania ati ni wega kwihoka Ngai tondu wona twehoka Ngai uyu ni ohekekaga ni akoragwo Ngai mwihokeku ni atuhingagiria mabata maitu na rimwe ni maita maria turanagia ingihoka Ngai atia wakiruda na mweterera ndaria oka ndio ha gukuririkania gweterera tikuinaina aria mamwetagirira ni mamuonaga aria mamwetagirira ni makoragwo makiraha mawiko ma Ngai witu ona we uraigwo kinyite mwisho ona we uraigwo maundu magucingimia ni iria atia ndi ha gukuririkania tweterera Ngai witu tumwihoke muno makiria ona we utari na gia kuria na gia kunyua twihoke Ngai witu na ni maundu macio mothe ni njui no gutuhingiria wega wake ni mwihokeku na ndahana mundu. Amen, amen. Thank you so much. Reke turoreda gika imwe tu kuria gwa 22989 uratwira atia thiini wa mucio wa tuginotana SMS message. Asante sana mudogo wetu wa Kagori kuma watu kagaithika murata wetagwa gitawaru magogo na gasheri gaithikai Roshini Rwega Michael Jogu wa kuria kibere gwekirenyaga ona we murata witu 119 General Shop Spring Valley Roshini Rwa kirathimo uwe na wakati mwema na siku njema murata wetagwa wa ihenya Thegio wekuria kirinyaga waithaka chairman boda wa Donyo Jero onawe Reverend Father Patrick Waweru asante sana gaithania kuria mushi wa Charismatic Catholic Mwea JM Menge okagaithia Lucy watu na mukera wake hoto waka bathithe wa engineer ndugitinde wega na mutumia waku Pastor Eunice barikiweni sana murioki wage thuku wekuria mwena wa Karatina Roshini Rwega ona Steve Kagogatho ni tuona request yako barikiwa sana Mr. Nyaga head teacher wa Irori Primary ni tuona ogikigaithia manager wa Cosmopolitan Sako arikore mushi wa Subukia dagitinde wega Alex Waira show agitegera muthenya wa kirathimo ona murata witu ni twakuona tutigiaga gukorwo tugithoma ndumiriri ya kutoria ikinyete mushi uyu witagwo atia witagwo Njoroge Mtetezi wikurekea mutugora akiuga niko tionde na gukuria mwana wa Facebook ya Inoro FM na muno makithia live arema rekete kugira ku agona mundu gwitwo Philip Kama wa Zimmerman na ruga Zimmerman stage yo the aduthi tu hamwe muno makiria Dennis Igeshia ona wenda kunora jira kuria mwana wa Dubai you tuned mundu gwitwo Paul Kamau thank you muno makiria mundu gwitwo Philip Kama kazima na niguo gukite wega muno makiria na wendi agikuona Ngai wa murathime na mwike wega. Asante sana tuabetu ikiria tu hanini ni tugugishokereria na ndukariganirwo tugashokereria no tugukorwo tukinyitanira na ndugata udagika nini tu nigetha tuthie na mbere na kumiririo na tugaga kaige gutire mundu unogaga ni kumiririo gutire mundu unogaga ni kwaririo na gukorwo akirwo maundu ni makwagira ona guikaire guikaire kuri hindi kwari kuritu makiria kuri hindi twariraga makiria kuri hindi mirango tuonete ta yothe iri mihinge ta nginya dirisha ciothe onacio cire hinge ta gutari na away out kuri hindi tuonaga nduma theri no riu ni twacokire tukiona utheri kweri Ngai witu ri agire gututiganiria hindi yo gutwike atia gututiganiria umuthi apana niwe wari kuira niwe wikuo umuthi ona nowe ugakorwo kuo rucio karibu sana reke twabe tukwaririe muikari wa Murang'a wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana utuikanie weru-ini haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana utuikanie weru-ini haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe aikari ya gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe
riria gũgĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Thank you so much. Na nitugwititia rwimbo rwa Alois Kim kiugo tugakorwo tugiguthakira wega riu thaa 11 ina ndagika 19 tugiguterefa thiini wa Thereruka TBT muthenya wa umuthi ya tariki 8 mweri wa Mei 2025 mugitwetia na kuguthina mbere na gukorwo mugitutumira request cianyu ciothe. Kiono bashishi
kiuna rwimbaroro rugakiinwo ni mundu ukiri na witikio, mundu uri na akirigiriro, mundu uramenya ati Ngai ni ugaga na ageka, ugeterera Ngai agwikire maundu manene ukira nginya maria akuhete thaici tondu niwe ugikuhete. Twiragwo tugeterera tutaguthanganio na hanini, tugeterera tutari na guoya ona hanini, tugeterera tutari na uhoro wigi gwitukania tondu tuhitagia muno maundu-ini megie gwitukania na gwicokia na gukorwo tukikinya handu tukahana ciana cia Israeli, tukariganirwo ni uria Ngai atwikire na kuria turutite, tunasahau ona kwihangira Wanjiru. Tuonaga ta Ngai ikara muno makiria, tugeciria no tukona plan B irigi kore kiruta wira, tugacoka tukaringa ihiga, tugacoka kuri Ngai. Ithu no tutereire maundu manene maria gutwikira, ithu no tucuthireirie ikiro iria gututwara thiini wa muturire uyu, ithu no twetereire kuona agitutua o kiria we Ngai atwirite ni tugatwika. He mwini windi akiwa ni ndiriririe kuona uria ndarathimwo ngahana, ona nie na Wanjiru nawe muthikiriria ni twiriririe kuona uria tukahana, Ngai atukinyanirie ciraniro citu ciothe iria anatwirira, ni tondu ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya. Wanjiru ni wageithio, ndageithika, etagwo Gitonga wa Wambui na Gitonga rutaga wira kuria kwa Inoro TV. Okay, ni ututhomagira mohoro ma Saturday, uge wa Friday na rajira ngari KBD KBD 739U. Mimi mitambo-ini muno makiria. Wabarikiwe sana. Wabarikiwe sana. Ngotho wa thiruka ni akugeithia, arajire mitambo-ini muno makiria. No githi ni mwanake wina akigoco muno makiria witagwo Macharia wa thitima. Arajira good morning, listening to you. Agithi kure muno wa Karatina, thakira mukiri igongona ria ngoro yakwa. Ni rwa Paul Mairu kwa Paul Moino inite amukiri gogona ria ngoro yakwa. Ni juhinda rionekana mundu gwitwo Macharia wa thitima no gukorwo ugithakira rwimbo ni wagithio ni Portman. Ndageithika Portman, thank you. Fine tune kure gwa Shiro wa GP. Ndageithika rushine agitinde wega. Thank you so much. 22989 ndagika imwe tu kurora andu eri gitawar magogo na gasheri. Asanteni sana ini muragitugeithia, Ngai amwike wega. Mukira wake hotoka bathi ona mundu gwitwo William Kafugi kuma kuria mwena wa Karatina, mwikari wa Karatina geithi kona Roja Wanyama wi kuria Starehe Butchery muci o ucio wa Karatina, rusi watu ana shosho wendo thengio muno mwikari wa kuria wa Magana kuria gwitagwo Tetu, uragitwira mitambo ni miega ugatwamukira na njira igwete na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wondu ucio tondu ni kiheo na ni kirathimo. Good morning to you too Githaiga Washira withome mwea, nitwageithika Florence wa kuria muci wa Molo, geithania mucucio Pastor wa Johi wa Thuita Mathioya, Ngai agwike wega. Niturona ona we Kariuki mucubi wa Gathambi Kirinyaga, niturakona Philip wa Jogo wa kuria mwena wa Mau Summit rushini rwa kirathimo. Sun City wa Matara, ndumiriri yaku igagitukinyira wega. Ona we Emma kuria kwanyu gugitagwo Munyu Thika, Dama waku Makaratu rushini rwega, thengio muno murata witu. Peter Mwangi ona we kura mwena wa Mobo, ni gatho mundu gwitwo Anthony we kura muci wa Mobo, ona we kura mwea ukauga ndukire na uru Mwangi wa Gatua Ng'ong'o wa Kiria-ini, ngari ya KCS 139H na konsako nitwageithika na mukirathimwo muno. Ukiumagara muthikiriria, Ngai aumagare nawe atwike kiambiriria na kirikiro giaku kia muthenya wa umuthi no uria kuratukireira umuthi kurotukana kirathimo kieru thiini wa Mwathani. Mitambo ni yagicokereria cio ni gitagwo Tarbo. Asante sana ni undu wa ndumiriri yaku, nitwacokia ngatho. Ikumi na mweri wina ndagika 27 na tari na ngaja turamenya ti umuthi ni gugutuka thayo amutukuite Kristo thiini witu. Muthenya wa umuthi ni ugutwagirira, muthenya wa umuthi Ngai witu ni agutwemeriria magoro citu, tukiumagara guthi kumatha, tukiumagara guthi gwetha, tukiumagara guthi maundu maria tuguthi gwetha, kuria andu meguthi migunda, kuria andu meguthi mawabici-ini, kuria andu megukorwo magithi gwetha maratathi ma guthi nja wa bururi, kuria andu megukorwo makiroka magoti-ini. Ndakuhoera Ngai o undu umwe tu ati Ngai ndagagutirike, akorwe hamwe nawe. Wega wa Jesu gukorwe hamwe na ithuĩ ni ati ona hindi ya kihuhukanio gioka thiini wa meri nitumenya tutiethirira mai-ini macio ni tondu Kristo hamwe na ithuĩ. Na ni rucini ruru rwega ri ndikuhoera ukiumagara umagare na Ngai ona riria kuigwo kwina kihuhukanio
ukamenyaga Jesu hamwe nawe na kugo gutiri hindi ungininirwo mai-ini macio tondu Jesu mwi hamwe nake. Amen, amen. Tukuga ota Daudi uria augire nie gukua ri ni ndaregana nakuo nie ndigukua nie ni gutura muoyo tondu ndina uria uri hinya muno ari mwena wakwa. Ni Marushi ni Rwega ithe tutigukua Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Karibu sana request tuwetitio rwimbo rwa Charles Wachira rugetwo Elohim. Mushi wa Inoro FM thereruka TBT geto wa Jiro wa Fausto geto wa Karonyi tu. Karibu sana Charles. Thank you so much. Natugaga maretu mothe mathaka makoragwo marimaku Elroy Elohim
Ni Gayoria munene uria muhoti Gayoria kihoti rushini rwa umuthi nitwakugosha nitwakwambararia na nitwagutia thengio Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Jakubu Ngai wa ciana cia Israeli uria urathie na mbere na guthamaka nginyagia muthenya wa umuthi tukambararia ritwa riaku tumwitaga mighty God. Thank you so much. Request yo yuma ya murato mwe witu niguo twakorwo tugiguthakira rwa Charles Wachira ati Elohim diowe nukanjiko ndari kuraya muno riria wanyonaga ingeciria horo wa rwimbo ru no nyende tungurie muthikiriria wa Inooro FM wariko riria Ngai akuonaga hau uri muthenya wa umuthi ni waikarite ukona ni waikarite ugeciria I mean ni waikarite ukamenya te he muthenya ugaka nyumba yaku ni waikarite ugeciria he muthenya ugatwarithia ngari yaku hari muthenya ugakugena twana twaku hari muthenya ugakorwo na uthomete wina madigiri na masters nyumba hari muthenya ukariaga no tigie amwaitu tondu twariaga o rita rimwe tu tutiwe no twike wega Elohim niguo wikaga ukoya mundu utari kindu ukamutua mutari wa nyingi ono utari kindu rathikirie muthenya wa umuthi ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai twana hunjirio ni kuri Ngai tuonete na ni kuri Ngai wa ma na ni njui muthenya umwe no agakuoya agukinyia haria wendaga woinage rwimbo ru rwita uma wirage Elohim diowe ni ukanjika u diowe ni ukandehe guku guothe ona kuri tutigetie guthie we nowe gututwara ni undu wa tha ciake nyingi. Amen, amen. Thank you muno Mama Lona kuma kure mushie wa Molo. Thursday akirathimo kuri we no kigeithie bishop waku muno makiria ukimwire Ngai amwike wega. Sun City wa Matara barikiwa sana ikere kariri ritu ria keri dinashara wetigaretie o dagika 25 peke yake. Reke tukorwo na dagika mugwanja tukorwo tukinyitanira na Bishop David Waigajo wa kuma kure mwena wa Rock of Revelation Church korwa gitumiriria rushini rwa umuthi na korwa gitwariria makiria muthikiriria witu tukiheo kiugo gia keri gikuhi gia gukorwo tugitiriha thereruka TBT na we gwititia request yaku no tuguthie na mbere na kugeria uko tugiguthakira mbere ya mathaa meketiatia mbere ya mathaa magithirite na tugiethaga Bishop tukiri na murata wi haha etagwo ate murata uyu witu etagwo Ruth wa Moyo agakiuga ni nguguthingata o ta Jakubu otwike wa gukida thima ni nguguthingata ni joe titoho Yodo wa ciana ciaku ne watumire merothi tonwa yodo wa Danieli ndore wagaroroka Jesu gutire odo kurema
kwamba tukirenge rwimbo rwa Ruth wa Moyo o hanini ni tugukorwo tugiguthakira wona twarikia gukorwo tukinyitana na Bishop rwimbo rwitagwo guguthingata na we murata witu ni ugukirequestete rwimbo ruru mundu gwitwa Kamanua. Thank you so much. Ona murata witu gwitwa Peter Mwangi kuma kuria mushie wa Kutus. Karibu sana Bishop Bitaboine, turehoka uratu amukira wega. Inda mukira yoro wega. Ona ithu ni turakwamukira wega na njira ya thimo. Mwathani agocwo. Mwathani ekunio muno makiria. Geithika rushini. Ndi mwega muno nagashukiria gaigatho. Geithia mama Chris muno. Mama Chris ni ndamugeithia muno rushini umuthi. Mwireta mwira good morning. Galo no ageithia muno good morning no ajiru. Karibu sana Bishop, geithia wakarwa twinake mitambo-ini nigetha tukiingire session itu ya kiugo gikuhe o ukigwetaga inogo wakarura nenda kweja rushino umuthi ndageithika muno ndungata ya Ngai nindakena gukuigua rushino ruru Mwathani atuhete. Amen. Nijito Bishop David Waigajo. Karibu. Umakandeta wa Local Revelation Covenant Church. I'm the founder. Ni wafu huyu tunagashokalia gaigando. Karibu sana. Rushino umuthi ndakani ikiwa kia gaini muthikiria kwa thikirira rushino umuthi nigenda kukaithia haria hothe uri muthikiria inoro na nigetha twani na ikiwa kia Ngai gitikia Mwathani akurathima na Mwathani aweka wega rushino ruru wa umuthi. Kwenda kwaria o hanini iguru ya kindu gitagwo ciathi ona imera tondu kiugo kia Ngai kiuga ati ciathi na imera ni Mwathani ucithondekaga na ni Mwathani ucicenjagia. Gutira makania haria mundu wa Ngai ugikorwo ugereire muthenya wa umuthi no ko kimera giki gukite wega no ko ni ukoretwo na kimera kia uritu na kimera kina mathina maingi no ni gwera ucokeria Ngai ngatho tondu kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku gwitwo ria Genesis chapter number 2 number 8 and verse number 22 ya Ngai arikirie kuuria mbura na mbura arikia kura kirekanio kiuga ati hĩndĩ ya mbura arikia kura gũkĩgĩa na mũiyũro na kwarikia kuya mũiyũro nĩ gwakire hĩndĩ Ngai akĩrora thĩ agĩũka agĩtũma matherũkĩro mothe matuĩke ma kũgũa agĩtũma mbura ĩtiga kura rĩngĩ na mbura ĩgĩkinya hĩndĩ ya gũkĩa na hĩndĩ yarĩkirie gũkĩa kiugo kĩa Ngai kiuga mũndũ wĩtwo Nuhu akirutira Ngai igongona arutira Ngai igongona nake Ngai agĩkena agĩũka akiuga kuma rĩu ndaracoka kũrehe gĩkuũ kĩa maaĩ rĩngĩ no maandĩko makiuga atĩ gĩa mwaki no gĩgĩtarathira no maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ Ngai agĩũka akĩhĩta na mwĩhĩtwa akiuga ta ũrĩa thĩ ĩtũũraga ona ta ũrĩa igũrũ rĩtũũraga gũtirĩ hĩndĩ gũkaga kimera ya kuhanda ona ihinda rĩa kũgetha. Ũguo Ngai agĩthondeka kĩndũ gĩtagwo imera thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya mũndũ noguo noguo gũtariĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre tũratũũra kũrĩ kĩmera gĩũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na akaigua arĩ thĩ mũno akaigua ndangĩhota gũkĩrĩa rĩngĩ ona akaigua ndangĩhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ no nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ ciathĩ na imera ikoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Ũndũ ũcio ũragerera thĩinĩ waguo ũcio ũragerera mũritũ no ũkora ndũngĩhota kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ kũrĩ na Ngai ũreka ũndũ mwerũ kũrĩ na Ngai ũgũtũmagĩra kĩmera gĩaku kĩgarũrũke ona kĩmera gĩaku gĩcenjie na kũgĩe na ũndũ ũngĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 104 na kamweri 19 atĩ we nĩ Mwathani nĩwe watũmbire mweri ona agĩtũma ũtuĩke wa kũmenyeragia ihinda rĩaguo rĩakinya rĩakinya ũtukũ ona agacoka akagera riũa na riũa narĩo nĩrĩmenyaga hĩndĩ yarĩo ya gũthũa. Ũguo noguo kĩmera kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo Ngai nĩatũmaga kĩmenye ihinda rĩakĩo rĩa gũthenga na ũgĩe na kĩmera kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthikĩria wakwa ndũkagĩe na ihinda rĩa gũkua ngoro ndũkagĩe na ihinda rĩa kuona ta ũkinyĩte mũico ndũkagĩe na ihinda rĩa kuona ta maũndũ mothe mathũkĩte. Kwĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twanagera maũndũ maritũ twanagera maũndũ ma ũtũguoyohia tũkagera maũndũ ũrigagwo ũgũgera nako ũkarigwo ũkũrora nako ona ũkarigwo nĩ atĩa ũngĩka no nĩ atĩrĩrĩ kwĩ na Ngai matu-inĩ
ngai uteciria meciria mega ngai ucio uteciria o meciria mathayo thiini wa ritwa ria Jesu kirekanio kiugaga ciana cia Isiraeli ndia ciarĩ Misiri nĩ kwagĩire na ihinda rĩarĩ ritũ mũno gũkĩena mũthamaki ũngĩ ũtamenyete mũndũ wĩtwo Musa mũndũ wĩtwo Jusufu na hĩndĩ kwĩna mũthamaki ũtamenyete Jusufu agĩthiĩ na mbere kũinyĩria ciana cia Isiraeli agĩthiĩ na mbere gũciatĩka igĩthiĩ na mbere kũrĩo nĩ ruo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nake Ngai o ũcio Ngai we na kĩmera o ũcio Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka akĩthikĩrĩria na akĩigua kĩrĩro kĩao na hĩndĩ aiguire kĩrĩro kĩao maandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ngai agĩũka agĩcenjia mĩtũrĩre yao Ngai agĩũka akĩmakũra kuma bũrũri ũcio wa ũkombo na akĩmatwara bũrũri wa kĩĩranĩro Ngai ũcio arokũririkana rũciinĩ rwa ũmũthĩ we mũthikĩrĩria wakwa we ũrona nĩ ũkinyĩte mũico we ũrona gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩkĩka arokũririkana gũcenjerie kĩmera gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu o ũcio ũtũmaga riũa rĩmenye ithũĩro rĩarĩo ona atũma mweri naguo mena wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩarĩra arotũma kĩmera gĩkwagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Thaburi 112 ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ igana 12 tĩ Ngai nĩ atũmaga kũgĩe na ũtheri njĩra-inĩ ya mũndũ ũrĩa mũthingu ona hĩndĩ ĩyo gũtukanĩirwo a lot of confusion in your life no kaigua gũtirĩ na andũ angĩ a gũthiĩ Ngai arotũma kũgĩe na ũtheri thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu harĩ hĩndĩ ĩngĩ kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Thaburi 66 kamũharia 12 andũ magereire thĩinĩ wa ũndũ mũritũ maandĩko moigĩte Daudi akĩaria atĩrĩ watũmire andũ mahaicĩte mbarathi magere igũrũ rĩa mĩtwe itũ twatuĩkanĩirie mwaki-inĩ ona tũkĩgera maaĩ-inĩ maingĩ no ũgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ wa Ngai ona kũniagĩra kĩmera kĩritũ akũniagĩra ihinda iritũ mũno no ũkona gũtirĩ na mwĩhoko Ngai ũcio watũma we maandĩko moigĩte watũmire andũ mataicĩte mbarathi magere igũrũ rĩa mĩtwe itũ that kind of an operation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ĩrakinya mũthia na nĩgetha akumĩrĩrie handũ hena wega mũingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndũgakue ngoro ndũkone tũkinyĩte mũico na ndũkone Ngai tariganĩirwo nĩwe Ngai nĩ aroka gũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa Samueli ya kerĩ Samueli ya kerĩ kenda ya kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ nake Daudi akĩririkana kĩrĩkanĩro maigĩrĩte na mũndũ wĩtwo Jonathani akĩũria nĩ kũrĩ na mũndũ ũtigarĩte wa nyũmba ya Jonathani mũriũ wa Saũlũ nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ũkũririkana Saũlũ arĩ mũthamaki andũ aya maciarĩirwo thĩinĩ wa palace kana maciarĩirwo nyũmba-inĩ ya ũnene no gũgĩkinya hĩndĩ gũkĩgĩa mbara makĩingatwo na makiuma thĩinĩ wa nyũmba ya ũnene mũndũ wĩtwo Jonathani kana mũndũ wĩtwo Mefiboshethu agĩthiĩ agĩikara ona Kũsulamu-inĩ kũndũ atũũraga gũtarĩ mwĩhoko no kĩrĩkanĩro kĩuga atĩrĩrĩ ihinda rĩgĩkinya Ngai akĩmũririkana ihinda rĩgĩkinya gũkĩgĩa na kĩmera gĩake gĩa kũririkanwo Mwathani arogocwo mũno wagĩrĩirwo kũgĩa na kĩmera gĩa kũririkanwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ Ngai nĩ acenjagia iciathi na imera agatũma mũndũ aririkane mũndũ wonekete akinyĩte mũico mũndũ wonekete gũtirĩ kũndũ erekeire mũndũ wonekete ndakarahoka rĩngĩ Ngai agacenjia ciathĩ ona agacenjia imera mũndũ wĩtwo Mefiboshethu akĩririkanwo agĩcenjerio kĩmera gĩake na agĩcokio thĩinĩ wa nyũmba ya ũnene akĩambĩrĩria gũtũũra rĩngĩ hamwe na mũthamaki kĩrĩkanĩro kiuga gũkũ akĩrwo kuma rĩu ũrĩrĩagĩra metha-inĩ ya mũthamaki kuma rĩu ũrĩikaraga kwa mũthamaki nake aerora akeyona arĩ mũndũ tarĩ kĩene ona erora akekompea akũiga nihana o ta ngui guo nĩkĩ ũngĩnyĩka maũndũ mega mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ we ũrona ta gũtarĩ ũndũ mwega ũngĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we ũrona ũkuĩte ngoro na ũkona nĩ ũthirĩte kũrĩ na kĩmera gĩa kwambarario thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩ ndandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ we ũharũrũkĩtio na ũrũndĩtwo we ũkinyangĩrĩirio we ũrona ta ũtakaraũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu maandĩko moiga thĩinĩ wa Korethu hĩndĩ andũ marũndĩtwo tukamera nĩ kũrĩ na kwambarario rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndatangatha kwambarario gwaku thĩinĩ wa Kristo Jesu mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ wa ũmũthĩ wa Inooro FM reke ngũhoere rũciinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha Ngai ũcio wena kĩmera kĩngĩ akwĩre kĩmera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku akwĩre kĩmera kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu reke tũhoe Mwathani ngũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ
nigutira ritwa ryaku ni tondu wewe mwega nigumuthathaiya ni tondu watu waku na racia kumuthamaki mwega muthikiria wakwa ucio twani nake rucini wa umuthi ucio koretwo akimera-ini kiritu ucio koretwo akira ihinda-ini ritari na mwihoko ndamwarĩria mwihoko rucini wa umuthi ndamwamberia rucini wa umuthi rero murathime thiini wa ritwa ria Jesu mwathani Ngai ithe witũ arĩa marũndĩtwo ndamatangathĩra kwĩna kuoywo rĩngĩ na nĩguo kuongereranio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tarima ceceni ya Inooro ũmĩke maũndũ mega mwathani ona ũmatige na ũtugi waku Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩtwahoya nĩtwacokia ngatho amen amen and amen ndacokia Ngai ngatho ona ithuĩ nĩtwacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu noguo na nidakena nigera kwa ile tugatiri aito abukumaka maito mothe ma local revelation wala maloma niguo moko la weta goikamba mathie kwa weta Baringo Murang'a Nyeri Laikipia kuguo the ya mara thime muthame ya tugatiri aito all the local revelation Covenant Church ino wale wetu wale ya Jesu ya kola adime ngeyo weke wega na family yako Christian Nairobi Joy na mama Chris nenda mageithia ya kola adime aito barikiwa sana na kalirona lake la adimo muno nati muno ya mwega akila adimo amen leto ni la Jesu amen mutugatiri amen utinde wega ya tuha ihinda hindi ingi no tugacokia ngatho asante sana karibu sana thank you tumakuria mucie wa Nyeri na riu thinacara ya tigaria ndagika 11 tu thinacara ya tigario ndagika 11 tu ngatho ni we uthiete na mbere na kunyitana na thereruka rucini rwega TBT Manenos murata wi haha witagwo etagwati uyu KK wa Kirigiti thengi muno KK wa Kirigiti mami wanyu nyina wa Mbogo ni wake mugeithia rucini Pandwell wa ina wa Kirere rucini rwa kirathimo kuma kuria mucie muthaka muno wa Mwea nitwakuona Beth Thuo barikiwa na ukigeithia pastor wanyu makiria Jua Kali Thika Njoroge Kaimenyi makanika we hau wasalimia wote ara murakirutithania wira nao tutwasha iwa Marigiti ni wako mira muno murata witu tukihoka we mwega geithania mucie wa Marigiti ona murata witagwo atagwatia arahukaga otene Elda Njiri thegio muno Ngai agwike wega ugithi na mbere na kumurutira wira na kuhunjia kiugo giake na kuhoera andu a Ngai rucini rwega Alex Oirasho wa Gitengera ni ndumiriri yaku muthikiriria iria ireketie gutukinyira wega kugerera WhatsApp number ya 0722200720 oh yes ndukiwe wabo amukire ngithi cia mundu gwitwo cha Elizabeth ni ndamuona rajire mitambo-ini muno makiria Reverend Peter Goge wa House of Hope kanitha ni ndakuona na urajire mitambo-ini Gideon Wanyuki ni ndakuona Sarafina Kinyaji ona we wega ta wega ukauga ni wikinyitie mitambo-ini ngona mundu ugwitwo Sister Jamuma agitheka muno Jamba wa Makutano agitheka muno makiria Kariuki wa Mujuvi agitheka muno makiria Dr. Kamau kuma kure mwana wa Lanet thengio muno makiria mwana witu urajire mitambo-ini muno mwalimu Kimiti wa Muriu na we ndakuona kuma kure mwana wa Gatundu no urajira ona we ni warahukite wega muno makiria good morning wakarura ni ndirago wa farm Kosagana arahura Patron James Murithi wa Kang'ara tu hamwe muno mitambo-ini ni ngatho kureria thamathite na bena gutwandikira tukaiga shukran sana asante sana Inooro muge ni mutare thank you na tutirakimenya kana mwena waku muthikiriria ni urakeigwa feedback mwena waku no ugitwandikira na ihenya gwa 22989 nigetha tuge forward uhoro ucio mwena uria wa IT na kuria gwa technical nigetha undu ucio kirorwo kogwo eri atatu twandikirei nigetha tukimenya kana ni winyu ni muragekeigwa ka feedback kau mwena waku Esther Akaraja wa kuria Ruiru gwa Kairu thengio muno murata witagwo Reverend Chaplain Maina Reverend Chaplain John Jage wikuria Eldoret gatho cia mwanya onawe murata witu MC Chapo akagumo Kirinyaga rucini rwega Sister Jamuma nitugukwonete ikerekaria mbere na no uragithi na bena gwitu thikiriria Jamba wa Makutano ona kuma kuria mucie wa Mwiki thank you so much Maina wa Maguru rucini rwa kirathimo mzee Mwangi Jogo tuko pamoja sana kuria Nyeri ugakiuga ndukiri na uru ni wageithia Bishop muno makiria tuko pamoja ni ndirona murata we haha agwitwo
etagwo atia mũrata ũyũ witũ Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress nĩ ngatho ona we ndũkĩgeithĩke Paul Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ nĩ ũrĩte mũno Faũrũ Mũngiristi ndũgĩtinde wega kũrĩa kwanyu akaunti ya Nyĩrĩ ndũkĩmageithie namba ya thimũ nĩgetha twamũkĩre thimũ igĩrĩ tu nĩ 0722200720 na 0735989989. Good morning Inoro. Oria radio. Good morning Kirina Karua Mũrĩega. Nĩ kwega ũtirĩ na ũhoro waku. Baba muone Farodu wa Thayo Munyere wa Mbarira wa Kabati Center Nakuru County. Warahuko wega. Wega twathimo le Bishop Ngora kwa iria Maina wa Magũrũ arĩ mweki. Ũrietagwo Nderito wa Gĩcũrĩ wa Kabati ni Posho Mill na Beni Gĩthu wa Morogo ya mali na wega. Ameni asante sana. Good morning Inoro. Ni kwega gũtirĩ na ũrurucini. Sister Jamuma kengo makirenga gai. Sister Jamuma. Okuna mbura nyingi. Kirathimo. Ejele wakarura hau? Eje Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ano wetia mani wa gũkũ kia mani wa Njuguri gũkũ Kĩrĩnyaga. Ire mkobozi na andũ othe a Kĩangoma. Thengiũ mũno Sister Jamuma nĩtũkwendete. Good morning Inoro. Halo Inoro FM. Bana tũthirwo Fausto. Ũtinauru nĩ kwega rũcinĩ. Geithĩka. Nĩndageithĩka mũno my sister. Ũyũ nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Rũbũri Gatũndũ ya Mũhuro. Ngeithie Njote kũrĩa Mĩri gwa Gatirwa gũkũ Gatũndũ North. Ngeithie thukuru wa Joyrand Academy gũkũ Gacei Gatũndũ ya Rũgongo. Na njoke ngeithie Ndama wa Karato ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Thank you mũno Pastor Gatiba. Asante sana. Good morning Inoro. Hello, good morning. Kwega biũ rũcinĩ. Oya geto pano ro ndikire gukirire to holiday ragithii na mbere. Gwara hurire patron James Mũrĩithi wa Kang'ara Maina wa Magũrũ na wa Mũthoni wa Uji na mũtambo gũkũ wĩ sawa biũ 97.8. Thank you so much. Good morning Inoro. Hello. Hello. Ni kwega rũcinĩ. Habari yako si? Mzuri sana. Olaria na kama hukuma mwena wa Kaguthi Kandara ai. Thengiũ mũno. Kandara kũhana atĩa? Kama huu. Na uru thaisi ndemwe wa Dubai ye. Mujite mwe kwa mwe. Uko Dubai? Nafurahia sana huku. Tũgĩtwĩte tũcere na mũrata wakwa hagwĩtwo Wanjirũ. Ndirakena muno na gũkũ na ndikomete no Inoro. Thengiũ. Geithia a Kenya arĩa angĩ kũu Dubai. Sawa rĩu ũngeithanĩria mwena wa Kaguthi andũ othe nginya andũ nduthi matongoretio nĩ ciamani wao hau POC wa Gacathi. Ũcoke warahũre mũtumia wako Faith na kana gako getagwo Gĩcia hau. Thengiũ. Asante sana. Asante. Thank you. Shani Dennis ndĩraiguĩka ta angĩcoka gũkũ na ihenya. Waigua Jeshiro. Karibu sana Jeff. Good morning. Morning. Geithĩka. Geithĩka mũno. Gakunyita ũgeni. Geithĩka sana. Mwega we. Niĩ ndĩ mwega ĩ. He kaũndũ ũrenda gwĩka haha wa mwena ũyũ wa macini-inĩ. Okay, ngũhe rũtha ĩ. Na niĩ rĩ, thome Mathayo 19:19. Thomaga Mathayo 19:19. Tũigũre kũrathi. Patron nĩ agĩtũtũmĩire rũcinĩ, ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara. Thank you. Mathayo 19:19. Tĩaga thoguo na nyũkwa na ningĩ endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Nĩ ũgatĩaga thoguo na nyũkwa na ningĩ kendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we wĩendete we mwene. Ũrĩa ũtangĩenda mũndũ agĩgwĩke ona ndũgagĩke mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kana atĩa nyoka bi? Morning. Good morning. Nĩ kwega mũno. Kahana atĩa kwanyu? Gwitũ nĩ kwega. Thabarĩ oko wega watongorio nĩ Jesu. Ndoka nake. Twĩ ndũgũ nake. Atiga nĩ kurio geragia gũthũkia ndũgũ ĩyo rĩ. Twĩ ndũgũ na Ngai. Ina nĩ ũramũheire maũndũ. Mwĩkana. Maingĩ mũno. Na tũtiraranĩria. Nĩkĩ atanakwĩra ũrĩa kwĩraga hoka? Ũranjarĩria ũheki.
ona ndire kindu kwa Jona ningi hoya kuma kuri we bas otherwise mwarara wega kuria bugutha tigana toro mwarara wega akoro ukenda kwaria ndugithie ate ni ndeke na microphone yakwa uyu ni Ciro yes ndugikeso nao uyu ni waka absolutely ndukioyo mwe weke so na Fidelis absolutely menye kwa ndure no teithio toge exactly rutire igukwariria akwe anyway karibuni sana ndakira gukuona wakarura ni homa all right hey bye god bless you tidai wega asante sana ne thinashara itigariti ndagika igire nyokabi hi good morning korwo thirikari uguo ndona igitengeria maundu ma Charles Ong'ondo Were niguo mbeu njithi aria moragitwo bururi uyu marekirwo uthuthuria ri tungire kundu kuraihu muno no riu ri mbeu njithi ndwe matikiri mwene ni mari mwene matire mwene niki acio moragitwo 140 absolutely ona mari mwene sasa yes hatikiri undu ungi ni thinacara cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Fidelis Wang'ang'a Motare Mirongo keda na nyanya gaturumo keda Inoro FM Inoro Oroshine Amukira ngeithi ciakwa ni rucini rwega aramithi ino ya tariki 8 mweri uyu wa 5 na mwihoko wakwa ni ati ni warahukite thayu njitikiria ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie mamwe maria tuli namo ithaa-ini riri ria thinashara rucini kamwana kamwe ka iria ciururaga tauni-ini ya ngurubani moya kaunti-ini ya Kirinyaga ni karathereririo ni rui rwa Thiba hwai waira na kuringana na ikari na makiria kuma itura-ini ria Kithogondo kamwana gaka na karia karekwo ni ga kindu miaka 10 marathiete gwithambira na arunake riria karatungirwo ni mutino ucio na muingi ni urageririe gwethana na kohwai no gatigana kuonekana riu makihoya uteithio kana kau turaigua atiriri ni gakuwa maica kamiri muoyanire na tutu tungimathi kwithambira bara ndarasa murithi na rwini ruyuru pio rukuite takathanga riu kana kau riu kumathire kwithambira na tutungi ni kagwire ruikare mwa kwibutira bio tutungi twora twathi tukiugaga mbu murithi nathi na kathio kuthina mai gatire karoneka ndaibae matigiuke matutethererie nigetha gakioneke abai riu ni njioru pio turaringa kona mwena uria ukaringa ruru ni kana kaninga tuge ka miaka tariri ta 10 years rui rwa igura ni rui na mai maingi muno igura ni rutwarite andu maingi muno na bindi ya mbune tona mathina muno ni rutwaraga andu rigatwara andu akuru na ciana riu kana kau ni kathire pio ndio ge kurutirwo marurumo kana ge kurutirwo muingi matura-ini ni wonekanite guthie na mbere na kwendekithia kigina kia ukuria matura NGCDF githie na mbere na kumatungata na riri mihango ya ungania wa maoni megie kugathika kigina giki thiini wa gatiba ya bururi iratirihirwo muthenya wa ira gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo muingi ugite ino niyo njira iria mahotaga kurumirira na guikia kabiru murutire wira wa abunge ao wacuka wakiarie ni aratariria riri ndereti yegemainie na kigina kia NGCDF ikoretwo ihiuhitie ngwatiro matura-ini nao abunge icigo-ini ciao magitabania micemanio ya gugicirira na kungania mawoni kuma kuri muingi matura-ini aikari a Kajiado ya Rugongo no mathiete na mbere na guikia muhwa wao matariirie ni monete umithio wa kigina giki kiri rungu rwa abunge na uguo makoria kugie na watho murumu wa gukira mata ithenya-ini ria kweherio kurio Njitagwo Recho Kinyanjui muikari wa Orokeri Ward Kajiado North uhoro wa NGCDF no njeri uhoro waguo tondu ndurite ndi committee member okuma hindi ria twari na former MP Manje na ni ndonire wira uria twarutaga nayo ni ari novetaga irathi kurihira bursary vulnerables na scholarship
no na riu uguo marauga ati mahitukie watho ethire ni ndingi support ethire kuringana na nie ndingitekira NCDF ekeherio guku mashinani to no njira irakinyira mwananchi wa kawaida guku thi akahota kuona miradi yake taru shukuru cia chekecha ntrona ni cirako miradi ire hakuhi na niho torota gukinyira ogo ni mubunge agakinyirwo ni andu wega na uhuthu andu magota gukorwo miradi yao ni marona rirathi na mbere tondu tene kabere hindi ya thirikari ringi yari ko before the new constitution kwathia andu makaga mbeca ikaganirwo kure iguru andu amwe makaga mbeca icio. This is part of devolved part of the governance no tutigetekira no twende muno hitukio katiba-ini na ikorwo ni kindu enshrined in the constitution. Oho ni magithetie kiene riendekithia ria maseneta guthukirwo kigina kiao. Nie woni wakwa no njuge maseneta matifati kunengerwo mbeca cia matura-ini kana kigina githukirwo maseneta ni tondu ona nginya wira wao wa oversight guo gwenyewe nduratuika felt thini wa ground. In fact nginya haria tukinyite turuga atiriri it is a dormant senate tondu apart from impeachment ya governor tuona makidiri nayo ri we have not seen anything tangible thini wa ground ukonainie na maseneta. Ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rugongo ngitwo Wacuka wa Kiarie. Tuhunduke Kirinyaga kuria muingi wa tauni ya Mutithi Mwea ukoretwo uri na thina wa wagi wa thitima kwa ihinda. Ni thina uhotometie nginyagia motungata ma urigiti kuria MCA wao General Jamumo wa Mutithi augite thibitari ya Mutithi ndikoretwo na thitima ciumia 3 riu. Thibitari ya Mutithi Health Center transformer yabeire wiki 3 thiru na riu kuma wiki cio 3 thiru ona twaga twarie na muona andu ma Kenya Power matiri maturevere transformer ngi njeru arwaru mouma kuria maroima mathi thibitari akoni mathaa motuku nurses marabuthira thimu toci cia thimu guka kuthesa andu cidano toci cia thimu guka gwika nyamu ireto experiment toci cia thimu riu ona nginya nasi ni makinyire bandu moge mate kuthondeka andu tuko tondu kundu guku gutire thitima koguo Kenya Power ni matukinya muico. Na mubunge wa Mwea Miri Maige augite kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power niraheanite transformer no iraga kuigana thutha wa kuhura. Riu arakiuria muingi witheme gwitambagiria thitima. Atuma Mutithi ni njui mundume-ini na mukoretwo mundume-ini wiki 3 na umuthi ni tugukite na transformer nene no tugiuka twakora ni mwiconnectire thitima na transformer ingi yuma bau bakubi na riu transformer ni burire ingi riu tukwethaga transformer imwe turaceria transformer 3 no tugugiceria tondu tugugika ati ni mugugikara ndume-ini tondu muteikara ndume-ini no tukuthi na mbere guceria no takorwo mutina korwo mwe connectira ndagika no tugirario ndu ungi mungi utheri. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi na ukumamukira na njira gwithirana wega wona ciahanda thaa 1 ya rucini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onyende kuria thirikari na mbunge icio mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra yo tauku matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ende kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Ni muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemi-ini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanĩra na ndeki itwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni twakena ni undu wa Inoro kurehe utauku guku matura-ini ni kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ino ni ceceni hakuhi nawe.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Turore uria gugutinda muthenya wa umuthi thutha wa mbura muthenya wa ira gukorwo yurite matura mamwe na mamwe riu ni tutanyite umuthi Nairobi ni gukorwo kaheho nene na ni gukugia na ruthuthuo no ni gugucoka kware kariwa na gutanywa mbura mathaa ma hwaini kuri ndagika ine kana kuri degree Celsius 23 urugari wa batete muno no ni uguikuruka nginya 17 akuria mwena wa Naikuru ni megukorwo makiamukira matinda mamwe gukorwo na mbura icigo imwe gucoke kuri arakariwa urugari wa riera ni ukwambata nginya icio 21 wikuruke nginya 16 ikaria Nyeri. Good morning arahuka imukamathe ni njukwanyu ni gukoroka kavura kogo moya kuigwa kugondera no ringa ikarengetitio naguo ni ithayo na kaguru kari imeni kega no ni gucoka kware kariwa koguo wa urugari wa riera wambate nginya 23 na wikuruke nginya 16 ikaria kuri Nyandarua Kirinyaga ona inyu tukamira arahuka ikwanyu kwa kuroka kafura gucoke kuri arakariwa no mundu ne umagare athia kamathe riere kana yure Inoro FM turio mbere wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nä thinacara hetũkĩtie wega ndagĩka kenda abo tũhe riboti cia matũra tũhe riboti cia matũra we ithuĩ nĩ tũrathiĩte kũrĩa Kandara na Kandara ngwĩre ũgeithĩtio ũkageithio kuria kũretagwo atĩa kũ mũrarĩ tũrarĩ Rucu ward Rucu ward Rucu ward na reke ngwĩre tũrarĩ nginya na MCA wa kũu a very beautiful lady no reke ngwĩre wa mbere itanakũnengeithi tondũ imwe nĩ very personalized ta cia MCA wa kũu ndiratwarĩte kairĩtu gegwĩtwo Beti wa Maina mũthenya ũmwe tũrateretangaga nake hũthĩra ciugo cina ũkristiano ũratwarĩte mũtumia wa mũmbi very good ndiratwarĩte kairĩtu getagwo Beti wa Maina ndũgũcoka gũtwĩta atumia akũrũ ithuĩ twĩna nginya Fidelis gũkũ nacio ũtwĩtage girls tũraĩ nginya na yua ngao njokere rĩngĩ ũraĩ na mũtumia wĩtagwo Beti wa Maina yakondwela na maũndũ mau ndauga rĩu ndathiĩ nĩ anjĩria atĩrĩ mũthenya ũmwe Nyox no nyende rĩmwe tondũ rĩmwe rĩrĩa mũndũ oka hau nĩ muonaga tarĩ itherũ rĩ ũke ngũtware ground you have a personal feel yorĩa maũndũ marathiĩ ground na reke ngwĩre kuria nĩ kũrĩ maũndũ tuonaga tarĩ ma kawaida atĩ nĩ twaroka gũkũ nawe na Fidelis na Shiro mũndũ nĩ ekũinũkia mũgate ainũkĩrie mwana nĩ kũrĩ andũ matarĩ mwĩhoko nĩ kũrĩ andũ morĩtwo nĩ hinya nĩ kũrĩ andũ kamũtu karĩa matwaragĩrwo nĩ Beti kana mũtongoria wa kwao agatuĩka atĩ noko egwete noko ekwĩhokete nĩ kũrĩ andũ marakinyĩte hakuhĩ 3,500 hau ũguo tondũ nĩ marakĩheagwo irio atumia akũrũ athuri akũrũ nĩ maraheagwo mĩrĩngĩti nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge waku Kĩmani wa Icũng'wa nĩ arokire Sabina Wanjirũ wa Chege ararĩ kuo nĩ tũrarĩ na Maua by the way tũrakĩtwo mũno na nĩ tũrarĩ nginyagia na mũndũ ũgwĩtwo your girl of Kuria Kiambu County wa Muratha ararĩ kuo rĩu nĩ akiuga nĩ girls nĩ head girl nĩkĩo tiga ũtinda huko gĩtwĩta ũtinda huko gĩtũtica no rĩu that is none here and none there wa mbere wendo wao wa Inoro is on another level maranjĩraga ũhoro wa mũndũ kuma rũcinĩ nĩ tũmũiguire ona no maratwĩraga atĩ nĩ tũiguire nĩ ũheire Jeff mĩkana 3 na ithuĩ nĩ tũrakũnyita mbaru Jesse nayo kũu ĩronjĩra njũke njĩre Joy atĩ ũguo
ira ndu kamwire undu ungi na maratwira atiriri ni turaiguire ni murambirie guthie matura-ini ukai guku gwitu na ithuĩ twina mawoni tungĩenda kurutana kwaria no ngeithi wambe wamukire nyingĩ muno ndingĩhota gucitarĩria na reke ngwĩre andũ nĩ arwaru reke ngwĩre kandi iria ndĩrareheirwo kuria gũikara tu hau ndagĩka icio ndaiguire maramenye nĩ ndokama ndĩrakwĩra kuria kandi cia arwaru namwe makakwĩra rĩu niĩ ona ndimenyaga nĩ nakũ mbiro ithuĩ nĩ tũkũbatara ta bũrũri tũikare thĩ twĩcirie twĩte mũcemanio andũ nĩ maraherithĩka. Haya, muthikiriria wa Inooro FM, karibu sana. Tukwambĩrĩria na gũgĩthoma kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũthoma thĩinĩ wa Thimo 13 mũhari wa 2 kuuga ũũ: mũndũ arĩrĩaga wega wa maciaro ma kanua gake, ĩndĩ ngoro cia mĩgarũka irĩrĩaga ũtoi. Njokereri ngithikiriria, mũndũ arĩrĩaga wega wa maciaro ma kanua gake, ĩndĩ ngoro cia mĩgarũka irĩrĩaga ũtoi. Thimo 13 hau mũhari wa 2 nĩ ũkũigua ũhoro ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Amen, amen, amen. Kĩrĩ kiugo gĩa gũtũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maũndũ nĩ maingĩ. Yes. Nĩ tũronire ndogo raumire njirũ. Ndogo yarambire rauma njirũ. Ũguo mũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na gĩikaro kĩngĩ na megũthiĩ na mbere aca megũthiĩ na mbere nginya makarĩkia nginya makorwo maiguithanĩtie. Nĩtũgũkĩoka nĩtũgũgĩkorwo tũkĩgĩa na popu mwerũ, nĩkĩo tũraria ũhoro wa ndogo njirũ kũrĩa Vatican kũrakorirwo ndogo njirũ ĩkĩrekererio kuo. Ũguo nĩ kuga atĩ matinaiguithania rĩrĩa maraikirie voti, namba ya 2/3 na gĩkinya na no nginyagia ĩgĩkinye nĩgetha ũndũ wothe ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Twakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria, andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka kũrĩa gwa 22989 tũramuona, karibuni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon Borodugere, karibu zaidi, asante sana. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress, Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgwi, Tony wa Tukutuku na Njoroge Trakadero, Mũmakeni wa Farisho, Lucy Mũini, Mwarimũ Kĩmiti kuma kũrĩa Buchana Primary na Junior School Gatundu North, twĩ hamwe mũno makĩria. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Sun City wa Matara na Joseph Gathu arauga nĩarĩkĩtie kwarahũka. Mwarimũ Gĩteru, thank you wa Mwea wa Subukia Maryland, Rũhiũ wakwa White Tito, Jeff Kula nĩtũrorerwo mĩtambo nĩrang'orota kiasi gũkũ ndũrauga nĩ mwena ũrĩkũ. Mũkĩra wa Kĩhoto Kabathi, Kariuki Mushumbu wa Gathambi, Divine Masika ole nĩ mũndũ ũgwĩtwo Helen Mama Ignatius wa Kamano wa Kĩrere, Joseph Gathu, Sun City wa Matara, Jeff na Nyox nĩ mwageithĩka nĩ Charles wa Gas arauga kwao gũtirĩ na thitima. Kuma Nyeri County nĩ makũgeithia. Sam Muthe arauga nĩarĩkĩtie kwarahũka, na ndereba Thagia na Mwaura wa Lois wa KFA nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria, reke tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Na kuma hau ũngĩenda rĩu kuma haha ũthiĩ ũkahurũke Nyokabi, nĩtũgũkwĩra ũhoro wĩgiĩ View Travel na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. View Travel nĩ kũheaga mweke wa gũkorwo kiuma gũkũ ũthiĩ ũgatembe, tugaga tembea Kenya. Nĩ gũkenerera discounts iria ciothe twĩnacio. Ũngĩenda gũthiĩ Pride in Flamingo, Jacaranda Indian Ocean Beach, Pride in Flamingo na kũrĩa kũngĩ guothe, mũthikĩrĩria namba nĩyo ĩno tũngĩkũnengereria 0703254254 0703254254 ũhote gũkorwo ũgĩcera wĩna View Travel ĩkũrũmbũĩtie na njĩra njega na ũgagĩikara wega. Karibu sana mũthikĩrĩria kwa Inooro FM, kũrĩa gũkĩhatĩrio ũndũ ũngĩ Wachira wa Sarivid, geithĩka sana na ũgeithanĩre kũrĩa mwena wa Sarivid. Ũmere ithuĩ tũrĩ o gũkũ o tũkĩharagĩrĩria tondũ wa mũthenya wa rũciũ kũrĩa gũgwĩtwo Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwa Njirũ Mkombozi. Nĩkuo tũgakorwo na andĩki aitũ a mohoro Johnson Mũrĩithi, Ng'ang'a wa Njoroge na mũthuri ũgwĩtwo Paul Mũhĩa Maina, tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ũguo tũkũnyitia ũgeni mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Nĩ thinacara ĩkahĩtũkia wega ndagĩka 16. Karibu sana mĩtambo-inĩ Inooro FM, na nĩ ndĩna ngeithi ciaku nyingĩ kuma kũrĩa Thika Road harĩa Garden City. Ũguo ngũgeithia na airĩtu acio makoragwo mĩkawa-inĩ ĩyo maranjĩrie ngũgeithie harĩa ngũkuona, ngũgeithie sana na ngwĩre nĩ makũgeithia. Na rĩu acio nĩ airĩtu ti atumia. Ukiamenyo kuma mahiũ-inĩ maku kaimana ũkĩhũthĩra ndawa ya Force 1 kuma Highchem Essentials. Force 1 ĩninaga mĩnyoo na ruo na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Everywhere you go in Kenya, CoopBank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The North Mall in Roiro. Ah.
CoopBank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shemania na Boni, tamake na thaburi imwe tu. Na thina umwe tu. Ai, riu bati kuruga gitowero nyeni na thaburi imwe. Na tanarikia kuruga ngima. Ni ndanoga. Tugakurehera Amaze Premium Maize Meal. Irutaga ngima horo, ina cama, na ni huthu muno kuruga. Ona wina thaburi imwe ta Boni. Riu ino ni o ngima. Ucio ni uhoro wa ma. Amaze imeweza. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no irashinda mungu. Inoro wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ndukireke twambe tuthie kuria gwa kurima nigetha turime kabici na turarima kabici Gloria Star F1 turari horo wigie kabici ugukorwo kirima nyokabi na wameita haria tuta-ini yakinya thiko cia kumunyo nigetha ithie kahandwo uthie mihande na wikare wega. Gloria Star F1 ikoraga na thiko 75 nginya thiko 45 na Gloria Star F1 ni kabici njega ikoragwo ikigiri kana ikoragwo ikiyumiriria muno gwakinya ni maundu megie urugari gukorwo ri muingi ningi ni nyitaga wega miri yayo ikanyita uria kwagirire nikoragwo igitiria mirimu ta fusarium na igaikara wega. Ungithie duka-ini ya kwendia cio urimi muthikiriria wigurire mbegu yo ya mbembe etagwo Gloria Star kana mbegu yo ya mboga igwitwo Gloria Star F1. Mbegu yo ya mboga kana mbegu yo ya kabici igwitwo Gloria Star F1. Thiko ni 75 nginya thiko 45 ikegiri ekana gakorwo ikinyitirira wega ni tondu miri ni raingira wega toguo tu uhoro wigie fusarium ikorwo ikigirita kana gakorwo ikigitira wega kundu kwina urugari muingi ni koragwo igikora wega. Wona wa migetha ni kilo nginya kilo 5 na icio irakura cire uniform. Akorwo ni blue green rangi ura wa kabici ni ukuma wega. Waguthuka nduka-ini ya kwendia cio urimi wigurire mbegu yo ya mboga igwitwo Gloria Star F1. Gloria Star F1 ni mboga iria njega ungihota gukorwo kihanda na iraikara mieri gukinya 3 na igakorwo gikuhe maundu mega maria we ungikorwo kiririria. Murimi wothe akoragwo akiririria uria maundu make megukorwo makiagira na nikio tukwenda gukiarahuka rucini rwa umuthi tukunyitia ugeni na tukiambiriria muthenya wa umuthi maundu maku makorwo makiri mega. Hatiri undu tanganja muthikiriria umuthi ari muthenya wa kana umuthi ni Thursday ni tukwenda gukorwo twi hamwe nawe mahinda-ini maya no ni gwenda o ringi nyokabi kwamba gucoka kuria kwa Gloria Star F1 no menye weekend ino roka ni ya Mother's Day na nduragurira kiheo ndakugurire kiheo kia mbica uguo utige maundu macio wina mo tafadhali kana twambanirio rori niko jari unitaugire ni gweta thayo. Haya katugithie kwa Gloria Star F1. Gloria Star F1 muthikiriria ni mbegu ya kabici kana ni mbegu ya mboga. Mboga iria ungikorwo kihanda gwaku mugunda na igukura na thiko 75 nginya thiko 45 ni tiragia maundu maingi ta fusarium yellows ni tiragia riera riria tugaga ni riera ria urugari muingi na toguo tu ringi toguo ni gukorwo gikuhe mweke wa gukorwo kigetha magetha mega tondu rakura na kilo 4 nginya kilo 5 wathie kumigetha yothe irakorwo ihanaine kana ni uniform. Blue green color ni gukora uniform muthikiriria no rahanda gramu 75 hari eka ya mugunda muthikiriria wenda kugetha kabici hanaine ciothe cina kilo njega cia kilo nginya kilo 5 muthikiriria tatuhandire mboga ino igwitwo Gloria Star F1 na Gloria Star F1 ni ukumikuria wega etiragia urugari igakorwo ikinyitia wega miri na igetiria murimu wa fusarium yellow 75 grams ukahanda ekemwe na ni ukuhota gukorwo ugiikara wega noguo niguo kwagirire na rucini rwa muthi areke twarahuke. Nenda urenda kurora mwena cio urona marikitie kwarahuka aria marikitie kwarahuka ni aingi muno na maratwa
ni maratuthikireria na nindirerirwo ngwira you are doing a beautiful job. Inoro sounds different. Rĩu ndakĩra ũcio rĩu ngwĩcia nĩ cia timu yothe. It is not me. Baba Njau nĩ ageithania Recho Njega no ndakinyia ndũmĩrĩri ndinakwĩra wambie gũkararia kana no ndũmĩrĩri ndakinyia. Ndamũkĩra nĩ teamwork wins. Njoroge no wageithĩka Alicia, asante sana Jackie Mambo, asante sana ndo na githua wako ine Joy Kim ona mundu witoke motho lefty guka ona kene arahukite Recho Njege gukusua kuria komo Helen Mama Ignatius, asante sana ona ke arauga ni arahukite ni ndakora ona mundu ugwitwo mujiristi kuma kura mwena wa Subukia Mwarimu Jagoni ona ke arauga ni arahukite Kanyi dancer pia yeye ako huku na arĩa othe makĩandĩkĩte kana marahukite Nafu wa Njoro, thank you very much ona ke guko wacira wa Be Smart ndenda gwetha rĩo tekuonete nĩ ndona Penwell Wainaina kũrĩa mwena wa Kirere nacio angĩ othe makĩarahũkĩte nĩ ngatho ona arĩa matatwarĩkagĩra ndũmĩrĩri ona arĩa makoragwo me silent skizzers hata nyinyi tunawapenda na Ngai wa mwaro mũrathima na ndora marahũrĩra thimũ kũndirikania cia mĩbira matikahũrĩre thimũ niĩ ndiroya thimũ orona ĩmwe ndirenda kuoya thimũ Arsenal nĩndatũmirwo nĩ mwanake ũngĩ arauga atĩrĩrĩ arenda kwĩhũra mbica na niĩ nawe nĩgetha atĩ njũke nguo niĩ ndanandũmĩra tondũ na mwe namba nĩgetha atĩ njũke ngwĩre atĩrĩrĩ wone ũrĩa ũhotani ũhana nĩ tũrahũrirwo tũhũrĩtwo ta ngombo tũcambĩte
Gatho ruburi-inĩ tuone mwarimu Elijah Karanja na nĩ thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 28 hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahuka mũthenya wa ũmũthĩ na wona twarahuka kũrĩa gwitũ Nyokabirĩ tondũ nĩ gwakũrĩmwo indo iria mũrĩaga taũni kana gũkũ Nyairobirĩ nĩ matũteithagia mũno rĩu tũrarĩ ũhoro wa kabici nyeni tũtania hoho biganya ciothe kũrĩa andũ mokĩraga tene na nĩ kũrĩ nyoni tũthumbũraga ũguo nĩ kũrĩ andũ mokĩraga tene mũno kũrira nyoni icio of course tene tondũ menya nĩ iriaga tũnyamũ twĩ tuta-inĩ kwanja nĩ tũkoragwo twĩ twega mũno na tũkoragwo twĩ weak mũno ona thibinaci nĩ nyonaga nĩ ciendete mũno kũrĩa gwakwa nĩ ciokaga ikarĩa mũno rĩu rĩ wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ ũcio wa kũmũrũmbũiya inyuĩ andũ a gũkũ Nyairobi na nĩkĩo kabici ici mũrenda gũkorwo mũkĩrĩa gũkũ ndĩrenda gũkwĩra mbegũ ĩrĩa njega mũno nĩ mbegũ ya kuma kũrĩa kwa Gloria Star F1 ĩtagwo Gloria Star F1 nĩo matũreheire Gloria F1 no rĩu no matũreheire Gloria Star F1 mbegũ ĩno ya kabici nĩ thikũ 75 nginya thikũ 45 na to ũguo tu ĩgetiria maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩkorwo makĩmĩgũithia kana mangĩkorwo makĩgũithia ũrĩmi waku harĩ kĩndũ gĩtagwo Fusarium Yellows ndio kana ũrwona kabici yaku wathi wa mĩhutio kona nĩ cenjirie rangi ukona nĩ yambĩrĩrie gũkorwo ina kĩrangi kĩngĩ ũhoro ũcio ndĩrĩ naguo ningĩ ĩgetiria ũrugarĩ ĩgakorwo nĩ iranyita wega wona wa mĩhanda warĩkia kũmĩtransfer kuma tuta-inĩ nginya mũgũnda-inĩ gramu 75 ũrahanda ĩka ĩmwe igakũra na igakũhe kilo 4 nginya kilo 5 o mboga ĩmwe na irakũra kana irakũra ciothe cirĩ uniform to ũguo tu mũthikĩrĩria cirĩ na blue green color ĩrĩa njega mũno na igakũra ciĩ uniform mũhoro makĩria gũthũka nduka-inĩ cia kwenderia cia ũrĩmi wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Gloria Star F1 no hote gũkorwo gĩtinda wega no gakĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi ũrĩ na umithio nĩ ngatho mũthikĩrĩria karibu sana mitambo-inĩ Inooro FM reke twambe tuhiũke moja kwa moja tumenye marĩa tuharĩrĩirio nĩ Fidelis Wang'ang'a wona ciahanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ wona ciahanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra maũndũ marĩa tuharĩrĩirio nĩ Fidelis Wang'ang'a karibu sana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank na wona ciahanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu nĩ atĩ gĩikaro kĩa mbere gĩa gwetha baba mũtheru kwaga kũgĩa na mũhotani gĩkĩrĩkĩrĩra na ndogo njirũ Akenya kũnyũrũria mĩto ya ambunge ĩgiĩ gũthingata ũgitĩri makiuga atongoria nĩ monanĩtie mũthutũkanio na arũgamĩrĩria kĩama kĩa UDA mwena wa Embu gũgĩtiganĩria macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online no ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply Cooperative Bank we are you wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno Inooro haya karibu sana muthikiriria wa Inooro FM nĩ twaingĩra thĩinĩ wa magatheti maitũ na tũgũthoma gĩtwe kĩa gatheti ya Taifa Leo dondoza hapa na pale Business Daily Beshore iracenjania tucoka tuingire gatheti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere irauga atĩa gĩtwe kĩa gatheti ya Taifa Leo ina kabisha ka mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kauga IEBC Kalonzo akodoa macho rĩu kũratuĩka atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Democratic Movement nĩ atigĩrĩire auga atĩ rĩu President William Ruto ndagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩamũra commissioner wa IEBC
oro ndomwe na muikarigite wayo ategukuruhania andu aria angi ni tondu ni kuratika mwena wa mung'ethaniro ni magire gukorwo magikuruhanio na maundu mothe na ni marakienda president atigirire ati kana wa murani uyu ni wakorwo ugituika ati mundu wothe uria ukoretwo akiri na itemi ni akuruhanio cia karatathi-ini gaka kambere oro ndomwe na karatathi-ini gakeri Kenyambe nguthuke kuria karatathi-ini gakenda kuria tugukora ndondo zapa na pale kuratuika Jombi awakiwa na mamkwe kwa kudai binti ni kisirani. Mutumia umwe ni aranegenirie mwanake uhikitie mwari aramunegenirie ni tondu akoretwo akimutumira ndumiriri nguhi akimwira gira muiritu uyu waku githirani. Macemania nake thoko-ini mutumia ucio athiete kwendia thenge aramwirire ni wega rugire muiritu waku nduraga ngwandikagira message mutumia ucio aranyitire gathenge gake tuteru arethiira ndanamwariria ringi. Mwanamke mpango wa kando waungana kuvamia mwanamke na mpango wa kando waungana kuvamia Kalameni kwa kuwapanga kimapenzi. Mudurume umwe nake ni ekorete haceke thutha wa gubangirwo ni mutumia wake na muiritu makoretwo mendugu. Ni aramakirio ni giko kiu kia mutumia wake gukorwo manyitanire ati nigetha makorwo magimuconorithia ni tondu wa gukorwo amahenetie. Arerire mutumia ucio wake atiriri he ndigikiuga ati no andu no maikare handu mabangire nawe okorwo uri umwe wa andu aria makunjika ciiko icio. Mutumia aramwirire atiriri ukiumagara ndwaririkanaga maundu macio ranjira. Getuthome ngatheti ya Business Daily karatathi ka mbere kurerekana bururi wa Kenya ni ukuriha kambuni ya kuma kuria Faraja shiringi bilioni 6 ni tondu wa gukorwo makanjite kandarathi ya waki wa farafara ya Nairobi Naikuru Mau Summit. Farafara ya tweragwo igakwo ya Toro. Kurerekana ati ni mekuongerera arihi aigoti murigo ni tondu wa tafarire gukorwo kanjitwo na kurigana na horo urekereirio kuma kuria gwa Treasury. Kurerekana mbeca icio ciahota gukorwo ikirihwo mweri-ini uyu oroka tutanambĩrĩria mwaka ũngĩ wa kĩgĩna cia karatathi-inĩ gaka kambere ka ngathĩti ya Business Daily. Ona icio no citamburũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya Business Daily. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ndaingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwa CBK nĩgetha tũrorera mbeca iracenjania kũkũ gwitũ Kenya na dola ya Amerika ĩrũgamĩire ciringi 129. Dola ya Amerika ikarugamira shiringi 129, pound ikarugamira shiringi 171, guku nakuo euro ikirugamira shiringi 140 shiringi 146.7. Ugo niguo mbeca iracenjania kuria thiini wa rurenda rwa CBK. No ngigithie thiini wa mabengi maria twitaga commercial banks waya gukorwo ukiona mbeca ici ikiambabatira bei. Ndaiga thi ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ndetikiria Fidelis mena kana Fidelis aturorere page 1 ya ngathĩti ya Daily Nation. Na irari ya ciĩgiĩ thimũ ya Kĩriga ĩrĩa yahurirwo mathaa manini mbere ya mũmbunge wa kuria Kasipul Charles Were akorwo akĩũragwo. Na thimũ ĩno yahũrĩirwo mũrangĩri wake. Na ndio Jeff Kanirona Bisheo page-inĩ ya mbere ya Daily Nation no tarĩrie mũthikĩrĩria. Bisheria ehuritwo haha ni ya muthuri ucio ugwitwo Charles Were na Charles Were huyu ni mwanake wake na mutumia wake mari kuria consolata kanitha-ini wa Gathoreki kuria kurari na mitha ya kuririkana muthuri uyu kana mubunge uyu. Na kuringana na uria watwira kumo haria page ya mbere ati murangiri wa MP uyu kana wa mubunge uyu ni amukirire thimu na makiaria ndagika na sekodi. Ni acokire akiamukira thimu oro ingi na amukira thimu ici hwaini ucio noguo mubunge witwo Charles acokire kuragwo na njira iri Kĩriga. Na rugano rũu rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ na gũgatuĩka kũrĩ tarĩki 30 mweri
muthiru wena kindu thaa 8 na ndagika 40 cia miarahuko gwi thimu ya hurirwo kuri muteithiriria wa mumbunge ucio wa Kasipul gwitwo Charles Ongondo Were na muteithiriria ucio wake ari cikaro-ini cia bunge riria thimu yo yakorirwo ikihurwo na muhuri wa thimu yo maranirie nake ndagika 1 na sekondi 10. Ino tiyo yari thimu ya mbere kuma muhuri ucio wa thimu kuri muteithiriria uyu wa mumbunge Were niamu ni maritie nake kuri thiku cigano na hituku na kuratuika ati thiku igire mbere murangiri ucio ni maranirie na o namba iyo na muhuri o ucio na kuringana na uthuthuria uria uthiete na mbere na gwikwo ni maofitha a utwiria marauga thimu ino yahota gukorwo igitwithania kiriga kigie gikuo kiria giatungirio mumbunge uyu kuratuika atiriri namba ino yahuragira murangiri wa Were yakorirwo yandikithio thiko 3 tu mbere ya mumbunge ucio atungitio ngero iyo gugatuika ati raini iyo ironeka yandikithitio na ritwa ria mutumia umwe kuma kuria gitaro-ini kia Nyanza uria uthuthuria rikitie kuonania ati ona akuite miaka-ini ya nahau kabere no riu riboti ciake nicio ciahuthikire gukorwo cikiandikithia kandi iyo ya thimu uguo maofitha utwiria marakiuga atiriri twenda kumenya no uyu wahurire thimu ino na niki endaga. Muthenya wa ira minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ni arakorirwo akihithuria ati andu aria marakorwo magithuthurio ni andu athiriti a hakuhi muno na mumbunge Were ona gutuka ndanagikorwo akihithuria ni acio no mieri-ini yake ni araigwikire akiuga atiriri andu aria turekuwa makuruhanire kugera ngero ino ni andu aria mabatie gukorwo makigitira mumbunge ucio. Kuri muthenya wa keri utuko maofitha utwiria ni mahithukire nyumba imwe kuria mwena wa Chokago ku mucii wa Nairobi makihithuria mishinga iri muhirega wa pistol na furufuru kenda. Oho ni manyitire andu eri aria makorirwo mari thiini wa nyumba iyo na ndumiriri kuma kwa DCI muthenya wa ira irakorwo ikiuga ati ona kwa iratu cionekire thiini wa nyumba iyo na iria cironeka cikihanana na iria ciranekire mbica-ini cia CCTV cia umwe wa andu aria marekwirwo magerire ngero ino. Kiume githiru nake munene wa mbutu ya borithi Douglas Kanja ni araugire ati uthuthuria uria marikitie gwika ni uthuthuria ronania ati andu aria mamuragire ni andu mamurumirire kuma bunge nginya haria muthiururuko-ini wa Ngong Road haria mumbunge ucio akorirwo agikihurwo rithathi na kuri mweri wa iri mumbunge ucio ni akoretwo akiuga ati kuri na wagagu muno na akauga ona muturire wake wi hatikaini ni amu ni gwakoretwo na ciiko nyingi muno cia thariko na ngahiha thiini wa gicigo giake kia bunge. In fact video imwe ira irathiruka nenda-ini cia ukinyaniri iraiguika mumbunge ucio akiuga atiriria mukaigua nie ni ndoragwo mumenye gicigo gia Kasipul gitigakorwo kihana uria kihana ringi no ni njui matingi njuraga tondu nie ngoragwo nguite Biblia ne mwana yo ndaraga nayo uriri uguo ni uthuthuria uragithie na mbere maofitha a utwiria makiuga marona ta megukorwo makigia na kihonia na gia kiriga kiria gia gicungirire gukiuragwo kwa mumbunge ucio na makorwo makimenya aria magikorirwo magitabania thariko iyo nginye riu hau nduge karatathi-ini ga gatatu ati kuria Murang'a Nyoks niki gavaneka riu gavana ogwitwo Irungu wa Kang'ata ri kuratuika hindi iria kwagite na mutino uria wa ndege iria yatuikire ni yoragire andu megukinya oigana ria 50 ri riu kuratuika ati ni akorirwo agituika wokiri wa andu amwe riu ni kuragituika ati gavana uyu uria wakorirwo akirugamirira andu a nyumba ya andu aria makuire mutino-ini uria wari wa ndege ya kuria Ethiopia mwaka wa 2019 ni kuratuika ni kuri ciuria ciumiritie ni kuri family imwe iria ciatuikire ni ciarihirwo mamilioni ma mbeca iria ciatuikire ni ciarugamirirwo ni Irungu wa Kang'ata no maugaro no guo ri ati ni kuri andu 8 aria marutaga wira ofisi yake ona riu no marutaga kuria kaunti ya Murang'a aria kuratuika ati ni marugamire metuite andu amwe a nyumba ya andu aria andwa ao makwirire thiini wa mutino ucio ta mathikiririe
mundu gwitwo Sami Ekahura Muriuki, mundu gwitwo Eliud Maina Wanja, mundu gwitwo Davis Boro Karanja, Noah Gacuca Gacaja, Andro Thairo Ngone ni kuratuika ati na he ungi utekugweteka ni tondu wa itumi cia ugitiri na Abdalla Juma na mundu gwitwo Edna Njoki ati aya otheri ni makorwo magituika ati ni meyumiririe tandu moritwo ni endwa ao na ta imagine kuri andu marihirwo nginya ciringi bilioni 1 ni tondu wa gukorwo ati marihagwo ni kambuni iria yari na ndege iyo oro undu umwe na kambuni ya Boeing iria yakite ndege iria yaguire kuria mwena wa Ethiopia. Riu ni gukoretwo gukiorio icioria nyingi muno na ici cia karatathi-ini ega gatatu ni uhoro wa cioria ona imwe itangihota gutuika ati ni irakorwo ikicokeka. No ndikatathi-ini ega kana ni undu wa mathake tuingire guko tukore na Kebandi riu ni kuragituika uhoro wa egamene na finance bill ni gukoretwo gukire na bara ndene muno ni tondu wa maundu maria maumirire mwaka muthiru tukiona mirurungano na njuragano kuria gwacungireire ikuo cia mbeu njithi aingi muno. Riu ni kuratuika ati ni kuri na makinya maria marakinywo no ni marakinywo ni andu memenyereire muno ni tondu ni kuroneka tari kugeria gutheria uhoro wigimaine na finance bill kurumirira maumira ma mwaka muthiru. Riu no ni kuragituika ati ni kuri maundu maria maragituika ati megwikwo no undu uria uratuika ati uroneka muno ni ugukorwo ukihutia muno ahori biashara na matuike ati ni makorwo makirituhirwo. No ni kuragituika ati riu ataramu aria makoretwo makiaria uhoro wa finance bill ino ni marakiuga ati ni gukire maundu maria makiutikite ni to kuratuika ati na koniro ni kagetheria maundu ni kuri na maundu maingi muno megucenjia gwata igoti riria ongagirwo iguru wa indo na ugatuika ati thirikari yo ni rageria gutira ati ni yakinyiriria maundu maria megukorwo makibatara kurorwo ni tondu wa mathire na no nginya turirengwo igoti ni tondu wa uria maundu magiikarite na tunganie kigina kiria kirabatarania kia kuhingia budget itu. Kuri na wakiri wetagwo senior counsel Fred Gatia nyarenda arugamiriri a thukuru wa St Mary's guku Nairobi mabe marugamie tafarira makoretwo menayo ya waki akiuga ati andu aria makoragwo magikara nyumba ciake ni makoretwo mategwikara na riera riega. Ni athiete igoti-ini ria environment na maundu megi migunda akiuga ati andu acio maikaraga haria Andrews apartment ni makoretwo matari na riera riega oro undu umwe na kundu kwega. Riu ni akoretwo akihoya igoti riu ria mbere rugamie miako irathi twarithio na mbere ni andu acio metagwo St Mary's. Wathie page 7 muthikiriria ni ciegie wakiri wi haha mukuruhanitio na wishi wa besha ciringi bilioni 1.5 ciaiyetwo ni muthuri ugwitwo David Mashiri wa Kimani uria kwirikanaga ari manager wa fegi na ni arakoretwo agikinyitio magoti-ini na uri na kimanja gia ciringi bilioni 1.5. Riu wakiri ucio ni akuruhanitio na wishi wa besha ici kwirikanaga Mashiri wa ukuru wa miaka 39 aumire guku na agithi mabũrũri-inĩ ma China. Mr Kevin Mwangi ni wakorirwo agithie kana wakorirwo agithie kwandikithia wishi wa besha ici kuria gwa Banking Fraud Investigation metagwo BFIU cia karatathi-inĩ ka mugwanja na karatathi ga kanana urorari mutari wa uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua ugwitwo Ngunjiri wa Wambugu kurerikana ni athamite kwa wa Munyoro na agacoka kiama-ini giake kia Jubilee. Arauga kuri na kiama gitanyite gukorwo gikirugurio mweri-ini uyu wa gatano na arauga ati kirathio na mbere gikirumbuyagia maundu ma Mount Kenya no gitirarora maundu megie bururi. Arakiuga nikio athamite kou na agacoka kiama-ini giake kia Jubilee kira arauga nikionekanaga kiri na uthio wa bururi. Cikaratathi-ini gakana ni mahuruto kabisha kega muno haha magaithanitie ngeithi cia gicicing'a cia pop no waturomera karatathi-ini ga 10 ati ni kuronekanire na ndogo njiro uguo muthenya wa umuthi ningi ni megukorwo magicoka guikia kura o ringi. Tuthie gatuni-ini ka muthenya wa umuthi na ge page 17 na haha ndakora njira igiri. Njira ya mbere yerekeire kuria Kareni guku ni mucii kwa munini wa president na guku kuroneka gukiingira ngari cia riri cia andu anene ciandikitwo VVIPs. Gacira gaka kangiri nako karorete kuria wa Munyoro na guku ngari iria irombura Beri ni mafathi makuite ma delegation ma andu
andu a boda boda na muyenderio othe ona cienta ciguku nyingi muno na probox na he mundu na aingirite na tumatumbĩ twake na tucugu karanga ngwiciria thie kuria kwa Munyoro iretwo Battle of Delegations kana uria andu makoretwo magikinyitwo geni kuria kwa deputy president na former deputy president ketukinyie hau cigi karatathi ka mbere ka gatheti ya The Standard tutigaritie ndagika 3 karauga atia karauga maheni no mathiete na mbere na kuneneha na mbica ya president William Ruto ehanyitite kamero auga atiriri ithue riu nitukoretwo twethete kionia gia kuria migunda-ini uria ukoretwo urehete thina wa Cherugeta ni tondu riu ithue nitukoretwo tuhotete kuhura thimu tukaria na Cherugeta tugaikara thi tugatwika ati ni twaiguithaniria uria tukugura mugunda ucio ucoke kuri moko ma thirikari na nigetha a Kenya ria maikaraga kuo maikare araritie kuri mweri utariki mugwanja kuria Naroko no kwaringithanio maundu maria mange magatwika ni morano kuratwika riu president William Ruto riria arakorwa gitariria ni araririe horo wa Cherugeta uria wakuire mwaka wa 2017 na barauga ni maracemanirie na marario horo wa mugunda na ugagitwika ati mugunda uyu uria ni wa eka 600 na ugatwika ati wakoretwo kigio mwaka wa 1974 no ni kuragitwika ati ni kuri na andu magukinyo 600 aria na nyumba yao maikaraga guko no riu kiuria ni ati ni maracemanitie na mararitie ri na ni nako ni tondu riu kiuria nikia maheni maya kama kinenehire atia arauga maririe na mutigaire arauga atiriri na githu handu ndona aritie na githweri akauga atiriri mimi najua tuko na matatizo mawili kabisa hawa wabunge na waheshimiwa wamenielezea tuko na shamba ya Chelagut imetuletea matatizo siku mingi sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget tumeita Cheluget tumeketi chini na yeye tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali alafu tutanunua wale wako pale waendelee na kuishi hapo teknolojia Etago President William Ruto karatathi ga gatano ni ciigie uria gukorwo agikianirira kamiti njeru ya Canada mareketie gukorwo mamuritwo kuria kwa IBC kamiti yo iracitongoragio ni Nelson Makanda turari horo wigie aruti kana turari horo wigie andu eri aria megukorwo makurira giturwa kia muikariri giti na commissioners keda cikaratathi-ini kauga keda ati Kenya Kwanza tafarira ciao ni ciathire kahora muno na muno makiria ino ya wakire atanya gukorwo ikirehe kana ikirehe wongerereku wa mawira onayo nirakurire na gikiro kinini muno cikaratathi-ini kau ga gatandatu na kurerekana ati no gukunyihanyihio budget kuria maundu-ini megie githomo orire namba ya mathukuru ororumwe na colleges ithiite na mbere na kuongerereka ni kuringana na uthuthuria wikitwo wa gukoragwo utonga wa bururi wa mwaka wa 2025 ati ni manyihirio mbeca kuma ciringi bilioni 600 nginya bilioni 590 na inya cikaratathi-ini ka mugwanja ati niki Kindiki ero karatathi ga kanana Kindiki ri kuratwika riu ahota gukorwo njata yake ite kuoneka tengeriruka wega muno kungikinya ati mwerekero ria uteti uroya no guthie na mbere na kuratwika ati mihango ria iri kuoya kubangwataniro cio teti makanyitana naya uhoro wahota gutiga Kindiki matawa-ini ni turaiguire prime cabinet secretary Musalia Mudavadi akiaria muthini wa kiumena kira gicigo kia Mount Kenya ati mwathi na mbere na kwaga kunyita thirikari mbaru mwahota gugekora mwagite giti kia munini wa president ithurano-ini cia mwaka wa 2027 noguo gwatwika onoguo uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua thiete na mbere na kumba ngwataniro yake akinyitithania atongoria kuma kundu gutiganite gicigo giki kia hota gugekora kiuritwo ni giturwa kiu na wona giekora hau president agicagura muhuraniri giturwa kuma gicigo kingiri mundu uria ugakora aikitio nja ti ungi ni Professor Kithure Kindiki karatathi ka muthia muthikirani ga kura page 14 ni horo wigie mwandiki wa mohoro ogwitwo Sam Njuguna aroria tiriri ni wona uria ambunge magitira NGCDF acoka thi na mbere na kumwira atiriri ni wona nginya marenda maundu macio mekirwo gatiba-ini nake Wanjiko ri Sam Njuguna araria na Wanjiko akimuhoya mawoni make megie mutaratara uria uratirihirwo muthenya wa ira wa kuoya mawoni megie kigina kia NGCDF Wanjiko nake aramucokeria kamwira atiriri
actually NGCDF ĩngĩteanĩrio ona ndikuona mũndũ ona ũngĩrũgamia kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge. Bas, reke tukinyie hau muthikiriria icio nĩ iria cirĩ ngathĩti-inĩ citũ arĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie wega ndagĩka 8. Karibu sana, rĩu tũingĩra thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi ũkireherwo nĩ CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia, no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga okomboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratage tugukorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000. Mũgambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra county namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ county ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ mũtũrĩre waku ũthiaga ũhana ngirabu. Nĩ harĩ handũ hagakinya ũkorwo ndũgahota ũkorwo ũkĩrĩma na njĩra njega. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũtũrĩre waku. CIC Insurance nĩ marakũmenyithia atĩ mena mũbango mwega waku wa gũkorwo ũkĩbanga nĩguo wĩtagwo Jipange. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkebanga ũkorwo nĩ ũkarĩhagwo ũkũrũ-inĩ nĩ hĩndĩ njega ya kũigithia. Mũtaratara ũyũ wa Jipange no ũkorwo ũkĩruta ciringi 500 oro mweri, kana hihi ũngĩkorwo na nyingĩ ũkĩra icio no ũkorwo ũkĩruta harĩa hagakinya handũ nĩ wathiĩ retire nawe wanjie kũheo pension o ta ũrĩa andũ andĩke makoragwo magĩka. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha SMS wandĩke rĩtwa pension ũtũme kũrĩ 22472 nĩ mũkwaranĩria nao na wanjie kwĩbanga na nĩguo ũkũrũ-inĩ waku ũgakorwo hana o ta andũ arĩa angĩ. Ha nĩ wega ngwĩre CIC matingĩkũhĩngĩca. CIC nĩ insurance yaku. Ũrĩmi, andũ arĩa othe makoretwo makĩrĩma kahũa na njĩra njega maita maingĩ nĩ makoretwo makĩonera kĩndũ. Ũmũthĩ ndĩkĩrĩ gũkũ Kĩangothe na Kĩangothe nĩ Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩ marĩmĩte kahũa na njĩra njega, ona mahinda-inĩ ta maya kahũa kao nĩ maratua. Mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũrĩa tũrĩ akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wao. Arĩtwa njĩtagwo James Mugo na nĩ ndungataga kahũa gaka ka Daniel Muthi. Tũna mĩtĩ 300 na tũrarĩ na kiro 6,000. Ha nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ mena mĩtĩ 300 na mwaka ũcio ũrathirire maragethete kahũa kiro 6,000. Ũguo nĩ ta kuga o kĩhũa nĩ kĩramahete kiro 20 na njokere ũyũ nĩguo ũrĩmi. Na nĩgetha kahũa gakorwo nĩ gagũciara ũũ hatikoragwo hena itherũ. Igua haha mũgũnda ũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ mulching twĩkagĩra mũno, tũgekĩra thumu mũingĩ biũ, koguo gũkũ thĩ gũtĩbingo kũmeraga ria. Ta rĩu nĩ ũrona ĩrĩa ĩtagwo ndara mwaka na twĩna kahũa kĩingĩ biũ karĩa tũkwendia, na rĩu ona kangĩ nĩ kanjĩtie kwĩrua nĩ tũratwara thoko nĩ ũndũ wa kũhũna. Na rĩu o kĩhũa gĩtĩkwaga kiro 10 ndara mwaka ĩno twĩnayo. Kuma hau ona kĩngĩruta kiro 15 December nĩ tũkuona nĩ gĩgũkinya kiro 25. Atĩ kahũa kao nĩ mekaga mulching na njĩra ya igũrũ mũno, atĩ gũkũ thĩ ndũngĩrora wone tĩri. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kahũa gagakorwo nĩ gaikara na rĩera rĩega na kahũa gaka gagaciara wega. Mugo tacokera haha. Mũgũnda ũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ mulching twĩkagĩra mũno, tũgekĩra thumu mũingĩ biũ, koguo gũkũ thĩ gũtĩbingo kũmeraga ria. Ta rĩu nĩ ũrona ĩrĩa ĩtagwo ndara mwaka na twĩna kahũa kĩingĩ biũ karĩa tũkwendia, na rĩu ona kangĩ nĩ kanjĩtie kwĩrua nĩ tũratwara thoko nĩ ũndũ wa kũhũna. Na rĩu o kĩhũa gĩtĩkwaga kiro 10 ndara mwaka ĩno twĩnayo. Kuma hau ona kĩngĩruta kiro 15 December nĩ tũkuona nĩ gĩgũkinya kiro 25. Nĩ wega kuga
ati kahua gaka gutiri undu ucerithagirio undu ni ugekwo ihinda riria riagiriire. Kahua gaka nindera mwene urege kwenda gutungatwa guti kindu anyimaga akangurira matawa mabataraiza na thumu ndamwira tari ndirenda andu akuhuira no kunengera andu ma kuhuira ngathina mu mugunda ndarora ngoro ni gucehwo akanjire ta thuri aria magucebagira moke magucehere na kuondireciria thiini wa Kenya no wone kahua ta gaka. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona kahua gaka na ni karime na njira njega. Tariu ndagikeno ni thumu ndirekira na mulching riu nigetha nyanjiririe gutua ona ndi mwanjiririe gutua riu ndi thoko kuma hau gathira kambirie gucehwo tuthi na mbere na kuongerera thumu ungi. Kahua nini njui urimi wa kahua wi mbeca tondu ni karehagire mwene mapato gatimurehagire ati tondu no kahua no ni wira akaruteire. Kahua gaka mbegu ciako tondu ni hunu ni gatungu kia biu na kahua gaka ona sukari ura gakoragwo naguo ona mai ni gakoragwo na mingi muno. Niguo urime kahua na njira eno ni wega wa mure kahua ari ukurima rungu rwa miti kana kahua ukurima utheri-ini guku gutire muti orona umwe ndungiona mubariti na ni undu wa gitumi kiu kahua gagakura na riera riega na gakaruta kilo 20 hari orogitina. Ungirora mugunda uyu wa Mr Muthie uti mibariti no kahua gatheri gekuo na nikio nikonaga riua gakagecanira iti ya kuigana na geka uguo gagaciara wega na no njurie mundu athererie kahua gake na akabunie wega nigetha onake abote guthondeka mbeca agwika uguo kahua arionaga no gatubu guti mbeca kangimurehere. Bwana Mugo tacokera haha ungirora mugunda uyu wa Mr Muthie uti mibariti no kahua gatheri gekuo na nikio nikonaga riua gakagecanira iti ya kuigana na geka uguo gagaciara wega na no njurie mundu athererie kahua gake na akabunie wega nigetha onake abote guthondeka mbeca agwika uguo kahua arionaga no gatubu guti mbeca kangimurehere. Nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na ni gukorwo kirima kahua na njira iria yagiriire na niguo kahua gakuhe mbeca. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kiangothe ni Kirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gukahuruka wira wega uhoreire riu wina CIC Jipange ni urahota gwibanga umuthi ni undu wa rucio rwega. Ambiriria thabari yaku ya muturire mwega wa thutha-ini na njira ya kuiga ciringi 500 o mweri. Wibange umuthi wige muthingi mwega na murumu wa thutha-ini. Kwigwatira CIC Jipange tuma kiugo pension kuri 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wang'ang'a. Riu ni thaa 1 cia rucini ni twakunyita ugeni riu mathaa kwa Inoro FM tukiririkana na ikaria kuria gugwitwo Juja Murera. Ino necesenia, inotana, inoro, osio de inoro, no tuhagia tuyo, isiti kudinyo ya kore, no tore, inoro, osio de inoro, no tuhagia tuyo. Inoro rucini. Giikaro kia mbere gia gwetha baba mutheru kwaga kugia na muhotani gikirikirira na Ndogo Njirũ Akenya kunyururia mito ya abunge egie guthingata ugitiri makiuga ni monanitie muthutukanio na arugamiriria kiama kia UDA mwena wa Embu gugitiganiria. Lazima wamama wetu muende kwa soko yenye iko na dignity. Wale wamama wananyonyesha kama mimi, mko na mahali pa kunyonyesha. Abunge aya thesi maraiga ati miturire yawe hatikaine marakoretwo maiga hihi the innocent Kenyans aria moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ati ni makiuragirwo na magĩkwo na makĩriganĩra tondu bena nyamu tureta historical injustice ya andu makuria marura na nguka swap to make sure and also the magia justice. We are tired to pretend that it is well and it is not well. I do not want to sing the song that Wayune Rekemve Tokena Mundu because we choose peace.
nä rå cinä rwega aramithi ä no ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa 5 ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a ceceni hakuhĩ mĩhang'o ya gwetha baba mũtheru ĩraroka gũcokereria mũciĩ-inĩ wa Vatican thutha wa gĩikaro kĩa mbere mũthenya wa ira kũrĩkĩrĩra gũtarĩ na mũhotani. Makadino 133 marambĩrĩirie kĩgomano kĩu mathaa-inĩ ma thinacara thaa cia mũciĩ wa Vatican kũrĩa thutha wa mathaa matatũ ndogo njirũ ĩronekire ĩkiuma ihoero-inĩ rĩa Sistine Chapel arĩ kĩonereria gũtirĩ ũrayũkirie gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kura iria iracukirwo na iria irabatarania. Mĩhang'o ĩno ĩracokereria ũmũthĩ athikabu acio rĩu marĩcukaga mĩtĩ maita mana, merĩ kĩroko na merĩ hwaĩ-inĩ o nginyagia baba mũtheru mwerũ akamũrwo. Mũthenya wa ira etĩkia 45,000 nĩo maragomanĩte gweterera kũigua nũ ũgũcagũrwo ũtongoria etĩkia bilioni 1 na milioni 400 a kanitha wa gatoreki thĩinĩ wa thĩ. Sam Njuguna athiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra na ici kuma mũciĩ-inĩ wa Vatican. Kĩgomano kĩa makardinali arĩa makinyĩte ikĩro ciothe cia gũthura baba mũtheru nĩ kĩnyitĩte thing'a mũciĩ-inĩ wa Vatican. Athikabu acio na arĩa maraingĩire ihoero-inĩ rĩa Sistine Chapel thaa 10:40 thaa cia mũciĩ ũcio wa Vatican marambĩrĩirie na kũnyua muma hamwe na ateithĩrĩria ao wa kũiga thiri ya marĩa marathirĩra kũu o nginyagia baba mũtheru mwerũ agathurwo. Siculier Deus adjuvet et ec sancta Dei Evangelia cum numera tango. Thutha wa kũruga muma othe arĩa mataranyitaga itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo ya gĩthurano kĩu marathwo makorwo makiuma nja arĩ nĩ hamwe na andĩki a mohoro. Mĩrango ĩrahingwo na gũtiga athikabu acio ihoero-inĩ rĩu. Extra omnes. Maitho ma thĩ yothe marerekerio mũtũrĩre-inĩ wa ndogo wa ihoero rĩu kũrĩa thutha wa mathaa matatũ ma athikabu acio gũkorwo nyũmba-inĩ ĩyo ndogo njirũ ĩronekana ĩkiuma mũtũrĩre-inĩ ũcio. Gĩkĩ arĩ kĩonereria gũtirĩ ũrayũkire gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kura iria iracukirwo. Akardinali marĩkia gũthurana macuke mĩtĩ na egwĩre mũndũ ũmwe na agĩe na kura makĩria ma 80 nĩ akorio kana nĩetĩkĩra gĩturwa kĩu, na wona auga nĩguo ngengere ikahũrwo na aheo kanjũ yake njerũ ekĩre na gũcoke gũthiĩ kwanĩrĩrwo atĩ nĩtwagĩa na baba mũtheru. Na gatogo kau gatwĩra atĩrĩrĩ, mahoya nĩ makinyanĩra na Ngai nĩaigua ikaya ritũ. Makardinali kĩhĩri manakorwo makiorotwo na gwĩcirĩrio marĩ na mweke wa kũiyũkia ũtongoria ũyũ. Hamwe nao atatũ marĩ nĩ a kuma gĩtarũ kĩa Afrika arĩa nĩ hamwe na Cardinal Peter Turkson wa kuma bũrũri-inĩ wa Ghana na ũrĩa ũrĩ na mĩaka 76 na no ahũragĩrwo ndebe wa mũrani-inĩ ũrĩa mũtigaire Pope Francis athurirwo. Hamwe na angĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ Cardinal Fridon Besugu ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 65 wa kuma bũrũri wa DRC Congo, hamwe na Robert Sara ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 79 wa kuma bũrũri-inĩ wa Guinea. Harĩ makardinali aya othe 133 na arĩa maranyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ 17 ao nĩo maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, 52 makiuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. Gĩtarũ kĩa Asia kĩrĩ na makardinali 23 na arĩa maranyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Amerika ya mũhuro ĩrĩ na 17, Amerika ya rũgongo ĩrĩ na 16, Amerika ya gatagatĩ ĩrĩ 8, nakĩo gĩtarũ kĩa Oceania gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ makardinali 4. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula rĩu nĩathanĩte arangĩri a bunge othe mathũrimwo kerĩ na nĩguo monekane wagĩrĩru wao. Nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kasipul Charles Ong'ondo Were ũrĩa hamwe na arĩa maikĩtio ngono arĩ andũ arĩa maramũkuhĩrĩirie. Na ritana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa mawakiri ICJ rũrarutire riboti ĩkĩonania andũ 159 nĩo moragirwo nĩ maobitha borithi mwaka mũthiru wa 2024. Na rĩu a Kenya marathingata atongoria gwĩkĩrĩra ũgitĩri wa mũingĩ na kinyi o ta ũrĩa mekĩrĩire wao kĩũmbe. Wairũ wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Arangĩri othe a mbunge rĩu nĩ mekũgerekwo kabirũ kerĩ nĩguo kũrora mĩgendere yao na ona kana nĩ
Nairobi. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho kinguone mwako. Ndeto ukiterere ruhonge rwa mawakiri rwa kimabũrũri rwa ICJ rurekereirie riboti ya kuonania ũrĩa ihoto cia mũingĩ cithiĩte na mbere na kwagararwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ikiuga atĩ mwaka wa 2024 nĩko karĩ gatũrũ ka ũhoro na kũrĩa Akenya 159 moragirwo na arĩa angĩ makĩnyitwo mĩgwate. The report documents a sharp increase. When we should be saying no more of these killings, the report comes with a sharp increase of the extrajudicial killings and enforced disappearances, demonstrating a worrying trend of state-sponsored intimidation and suppression. It is troubling to see that the continued and increasing number of extrajudicial killings often are carried out with impunity. Ndũmĩrĩri ya Wetangula nĩnyũrũrĩtio nĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa mbunge kwaga gũkorwo na habarĩ na Kenya arĩa makoretwo makĩũragwo na njĩra ĩrĩkĩriga na ona angĩ kuonekana makĩhũthia njũragano iria cikoretwo kuo. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kũigua atĩ ambunge aya theci maraiga atĩ mĩtũrĩre yao ĩhatĩka-inĩ marakoretwo na thikũ nini itanakorwo ciathira marakoretwo maiga hihi atĩ andũ arĩa moragirwo a Kenya, the innocent Kenyans arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z atĩ nĩ makĩũragirwo na magĩkua na makĩriganĩra. Ũcio nĩ ũndũ wariganĩire meaning that andũ arĩa matikĩaga ũhoro wĩgiĩ safety ya a Kenya arĩa makoragwo magĩtungata. Na rĩrĩ namba nene ya ambunge yugĩte atĩ ũgitĩri wao nĩ wa gwĩkĩrĩrwo nganja moritũ gũkorwo magĩthingata kĩhoto kĩa Kenya rĩrĩa kĩagararwo ta ũrĩa maramakĩra mĩtũrĩre yao. Ũguo ũhoro ũrĩa wĩho umire ũmũthĩ ripoti ya ũmũthĩ ĩrauga kwĩna Gen Z moragirwo makĩria ya 60 na angĩ matarĩ monekana. No kĩhoto kĩa family icio rĩ gũtirĩ mũjumbe ona ũmwe ũrĩa umĩra gũtetera kĩhoto kĩu kĩa family icio. Ũgakĩonania atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mahutio rĩ kana ũmwe wao wahutio rĩ kana ũmwe wa family yao wahutio rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo gũtuĩkaga kwĩna wagi wa ũgitĩri. Ngirifotra ceceni ya Kwina wa Inooro FM njĩtagwo Weru wa Mwangi. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria makiria ma family 13 aria maheanire migunda yao matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩyo matũrĩte na thĩna mũnene thutha wa gũkorwo mathamĩirio itomboya-inĩ mwena wa Marura wodi-inĩ ya Kangai gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea. Na thutha wa kwamũkĩra makaya mao rĩu mbunge ya kaunti ĩyo ya Kirinyaga yugĩte nĩ kũrũmĩrĩra nginyagia tigĩrĩre nĩ maheo taito ona kana marĩho hathara. Kũringana na kamĩtĩ ya mĩgũnda ĩyo tongoragio nĩ MCA wa wodi ya Tebere Peter Karenga, aikaria mathamĩirio nĩ ĩrĩa yarĩ kanjũ ya kaunti ĩyo. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Tondũ bena nyamũ tũreta historical injustice ya andũ makũrĩa Marura na Nguka Swamp. To make sure andũ acio nĩ magĩa justice. Andũ acio nĩ family 13 nĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga gũcemania na makĩria ya family 13 nĩrĩ cia kũrũa ikĩbeana mĩgũnda yao kuma thĩinĩ wa matũra matiganĩte kaunti ya Kirinyaga kũrĩ ĩrĩa yarĩ kanjũ ya kaunti ya Kirinyaga no kũrĩa mathire kũbeo mĩgũnda mabeirwo mĩgũnda kũndũ itombo-inĩ mwena wa Marura thĩinĩ wa wadi ya Kangai. Ũyũ nĩ MCA wa Kangai thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga wa Mbujiro. Nĩ andũ arĩa marutirwo kũrĩa mũgũnda wa Kamweti, mũgũnda wa Kambare, mũgũnda wa Karoti kũrĩa secondary ya Kĩtũ na kũrĩa mwena wa Kirinyaga Central makithi magĩtwarwo kũrĩa Marura makĩonio mĩgũnda nĩ county council mwaka-inĩ wa 1970 nĩguo tugerie kwetha kĩboto kĩao kĩore megũkinyĩra taito ciao na ũrĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkũmabe taito iria ciao nĩguo magĩe mĩgũnda yao ta ĩrĩa mabeanire yao ĩrĩa yarĩ mĩega yarĩ na title deed rĩu mokire makĩretwo Marura kũndũ gũte title deed. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mĩgũnda thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga Peter Karenga ũrĩa nĩ MCA wa Tebere nĩugĩte nĩ ndeto megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra kuona kĩvoto kĩa andũ arĩa makorirwo magĩtwarwo itombo-inĩ mwena wa Marura nĩ gĩakorwo gĩkĩonekana. Na kaũndũ karĩa karatũrakaria mũno mĩgũnda ĩrĩa maheanire fertile lands Karoti Girls Kamweti ni fertile lands kuria maheirwo macenjanie kundu kuma matingĩhota gũikara na wakorwo me wet lands tondu itiagĩrwo kuheo title makompensate maheo handũ hangĩ kana maheo mbeca kĩu nĩkĩo tũngĩenda tondu rĩu andũ acio nĩ akũrire megũtiga ciana ciao na thĩna. Mũnini wa speaker thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga Njinaro na Munjamumo ona MCA wa Mutithi nĩ arakorirwo akiuga andũ nĩ makoretwo makĩvĩtũkĩra moritũ manene kuma rĩrĩa makorirwo magĩtwarwo thĩinĩ wa itombo ya mwena wa Marura. Andũ acio mathire magĩikio itombo-inĩ
ono muthe ni tukumarora aria megukite mbunge mekubana gondoro tono mekumite nginya itombo yaini kiro kiao na bwiboko wao megukite makimenyaga ni mbunge nitugwika recommendation kuringana na evidence ile twabeo no tugucoka twite National Land Commission officials aria mahandurie kesi yo matwire niki gatumire guthii uguo. Riboti ni FM kuma thiini wa mbunge ino ya kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kiruguya njitagwo Johnson Muraithi. Muthuri umwe na mutumia wake mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Naivasha kurumirira gikuo gia kiriga kia mwana wao wa miaka 13. Mwiri wa mwana uyu urakorirwo hakuhi na mucii kwao itura-ini ria Mirera, family yo ekiuga aguthirwo ni ihiga. Na kiriga kirigiceirie gikuo kia mwana ucio ni gukorwo akorirwo akuite mathaa manini thutha wa gucukirwo mahitia ma kuiya kamacini ga flash disk kuma duka-ini imwe mwena ucio. Na munene wa mbutu ya utuiria mwena wa Naivasha Isaac Kiama augete aciari ake maugete ni kuhurwa hurirwo ni muingi ithi akiuga agwire akiura kuma mucii. Kiama augete kiria riu metereire ni maumirira ma uthuthuria wa mwiri na niguo mahote gukurana kiria kioragire mwana ucio oriri aciari ake marahungwo mahuri thutha wa uthuthuria wa gwithirania niki kirathie na mbere gukorwo ugitwarithio na mbere. Shesheni hakuhi na Noro Rushini. Tuthie mwena wa Embu kuria arugamiriri 89 a kiama kia UDA riu maniriire guthama kiama-ini kiu makiuga ni kiamatirikire. Matongoretio ni Joshua Kanake maugite thengia ya wiheani wao munene hari kumba kiama kiu matigana gucoka gutamburwo. Maugite ni mageretie gukinyira nginyagia muikariri giti wa kiama kiu governor wa county yo Cecily Mbarire gutari na umithio. Riu maugite ni mehaririirie kunyitana na ciama ingi ta uria Anthony Ndwega aratariria. Ni atavania 89 a kiama kia UDA kuma kaunti ya Embu gitariria ati ni matiganitie kiama giki na ukwa makivanga urewo makwirikia thirikari ya Kenya Kwanza ekuma wathanire. We have nothing to do with the UDA party and we want to leave it to Honorable Cecily Mbarire. Matongotwo ni Joshua Kianake na uria mutavani wa kiama kia UDA kuvurire akiwa makinyete kinyoriri wa kuona kiama kia UDA ni kiama tiganirie wa Kanake akiuga miaka eri mationete undu nayo umwe uregumerire mwingi wa nayo umwe ukivungwa ni thirikari ya Ruto. And taking into account the numerous pronouncements and promises that were given to Kenyans, and among the Kenyans, the people of Embu, we feel strongly let down by the Kenya Kwanza government. Wavo makiuga governor wa Embu ni Kesisi Mbarire na ule nwake mwenegeti wa kiama kia UDA no atigire kumatambura ta coordinator yake. This team was completely isolated and kept aside by the party chair, UDA party chair, who also happens to be our governor. We have made frantic efforts to make sure that she meets with this team of leaders to no avail. Gerard Erina ureneke mutavani wa kiama hiki mbele Saudi akiwa kuthi na mbere wekara kiama giki kia UDA nyota wekara kivigo kina mbara. Since the leadership does not value us, does not remember the much we did for them, does not even remember our names now, then we should go home. We will not walk on as long as we are not together. There is no need for someone who does not have children to stay in an abusive marriage. Danson Muruki na Joyce Murekero makiuga maeta ayuthi na aria makwetwo makia mareke ya UDA matina kiria kio mangeterera uko makia mariki kuona ciranio cionthe cia ayuthi itirakorwo ikivingwa. Ndio nilikuwa kijana mdogo sana kushikilia hii chama Manyata constituency na pia hapa Kirimari, na ni maskiti, niko na msikitiko mkubwa sana. Hii chama ilituahidi mambo mingi sana, bali tumekuja kukundua ni chama ya uongo. Unapata vijana pia walikarangu wanaabductiwa, unapata governor anatuambia hii ndio itakuja kufanyika, hakuna kitu inafanyika. We are tired to pretend that it is well and it is not well. I do not want to sing the song that wayunere kemveto kana mundu, because we choose peace, and all in all it is not well and we cannot move together unless we agree. We choose to divorce the UDA party today with a lot of confidence, and it is what it is. Ngeri pochera kuma kaunti ya Embu mbita wa Anthony Ndwega.
Riboti yo itutirihire mohoro maitu maithaa riri ni ukwamukira mohoro mangi wona ciahanda thaa 2 cia rucini. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onyende kuria thirikari na mbunge itũ mahe akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Atumia na airĩtu arĩa matanahirwo na iheo cia mathako matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marakaĩra thirikari ya kaunti kũmanyitĩrĩra nĩgetha gũkũria iheo ciao ta arũme. Patrice Mbili ena riboti ĩno makĩria. Makĩaria na Inoro FM, athaki aya arĩa aingĩ nĩ atumia na airĩtu ũũ nĩguo matarĩirie makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmatangĩkĩra na gũkũria iheo ciao mwanya mwanya. Njĩtagwo Grace wa Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na ndĩ mũthaki wa mũbira wa volleyball. Kĩrĩa tũroria county government itũ tongoretio nĩ governor itũ Dr. Kiarie Badrisha ĩtĩkĩra gũingĩra gũkũ macinani ũkũria iheo cia mathako iria irĩ na atumia na airĩtu aitũ na nĩgetha tũhote gũkũra na tweherere icio ya early teenage pregnancies harĩ airĩtu aitũ na ũhoro wa GBV thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na tũhote gũkũra wega na mĩciĩ itũ ĩgĩe na thayũ na bũrũri itũ tũhote kũwakilisha wega gwata kaunti itũ mĩena-inĩ ya mĩthako. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ athaki aingĩ airĩtu na atumia makoretwo magĩteanĩria iheo ciao nĩ gũkorwo citegũtangĩkĩrwo nĩ thirikari ya kaunti na andũ a wendi mwega ũkĩrĩkana nyitwo na njĩra njega. Ngĩribota Inoro mathako kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta coaches Patrice Simbili. Nayo timu ya bũrũri ya mũthako wa kagi kũrĩa arũme matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩ merĩgĩrĩirwo kũhũndũka na mũciĩ thutha wa kuma na pointi ĩmwe tu thĩinĩ wa mathako ma AFCON marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Misiri. Rising Stars ya Kenya ĩraumire draw ya gũbungana bao 2-2 na timu ya bũrũri wa Nigeria na ũguo nĩguo maraikirio nja wa mbĩtĩka ici. Overall performance of this match, I feel like the boys really gave their best in terms of how we defended and how we attacked. We managed to score 2 goals against a very strong Nigerian side, a team that had not conceded any goal. I feel they have done well. Motivation kubwa sana because on the match motivation kubwa sana na inaonyesha pia there's something na also lazima tu turudi home like work more na to work harder because si rahisi. Na muthia kirabu gĩa Paris Saint-Germain PSG gĩa Faraja nĩkĩregatĩire tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa final ya UEFA Champions League thutha wa kũhatĩrĩria kirabu kĩa Arsenal na bao 2-1 kwao mũciĩ utuko wa gũkĩa ũmũthĩ. Rĩu PSG nĩo magacemania na kirabu kĩa Barcelona thĩinĩ wa final mũthia-inĩ wa mweri ũyũ mũciĩ-inĩ wa Munich, Germany. Ũũ nĩguo kũrahanaga hwaĩ. Mikel Arteta, it's not a night for the faint-hearted. Brave players are needed here tonight. Can Arsenal deliver?
Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Ni Tufa wa mathako na Inooro FM. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Njorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao, ukaheo ciringi 500 cia kuruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kuruta wĩra utekũrĩha ngombo na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ukĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Ate wanjerire ate kanani ne wakinya oye wina kamote taka muso kurekeria ine tune agenjira kaega teririe mai ae makatiria kwa metevero ewoi utare mai makonywa na gya kuria wanjerire ndugeto kia muka waroti oye ndore nduke ugura ndugatuke iga ria cumbitake twera kabathayo andu otonga njira wathie gethima-inĩ oi gĩtherũkaga mbeca na thayo mũingĩ Egadimaka pesa ona thayo yaya wathi ate wanjirire atĩra nyono kaigua kwĩra ngoro na nĩ ũrĩkĩtie na niĩ biũ ũraigua nĩ naromba wũita kĩgunyũ kawathire kĩono gũtũma tarĩke ũrĩ na mĩigua tigara mbaĩ wũi ũngĩatigire mwaũngĩrĩ na igima wanjirire
maundu maku ni maikarira nyuma nyira ndare matutu ngerorera mucii waku ikurungara kanyoni karia kabariti mware niko kaninagĩra njoya ĩwũi mũtwaranĩro yanyitagĩrĩra nyoka ngoro-inĩ yakwa ũikarĩka nyaki cũthĩrĩria ndariri wone ndĩgatharirio na gũgĩa kwa na iga nĩũrona hena mũrango ũmwe na hatirĩ njĩra ya thutha ĩwũi na kwĩrire nĩ ũkwĩbanga ũgĩkarania wamuhe nyama gathiĩ gwetha gĩkang'ũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ agathiĩ kũrũra gĩcaria macatha ũgĩthiĩ weiyũrĩtio ũkaiyũra ndũgũkĩrwo nĩ ciugo ciakwa ĩwũi nĩhuthia ũndũ ũcio na wĩrurĩrie na merureria no tiga coka kondora wega kanyumba kuri mundu ungihaririria wega metha umuthondekere wega we ugi arenda kuria githeri kuri mundu ungiruta na kuria icagi-ini umutware tauni ikarage kwa kwira arenda guikara na guku icagi-ini kuu nikuo theremagira wega Ruborotagwo kaiwonire aterunitwo ni John Demathio rwatukinyiria wega cihandite thaa 1:30 na nitugukorwo tukirora maundu uria maikaire kuria kwa Kenado Koe ugima wa mwiri na uguo niguo gukirita njira atiriri no werire a Kenya ati hingo ciothe kabaya gaka guthambia thufuria tino nginya ugekire kababa-ini ka Bluebird no kunikana wige haria design ni toro nikagacaga no werire a Kenya ati ukigura kabici ta icio tukwaragia cia Glorious Star F1 no nginya woe na iguru uguo ni guthukio rito no werire a Kenya ati no nginya woe njogo uguo ati ni guthima uritu na mburi kuria tuguraga haria ha maiko niguo a Kenya ni mari mitugo ti mitugo ni kindu tuciaragwo ona ni mumbire wa Ngai ti ati ni kindu tweigagirira no wakwirire ati riu we maundu mau ti Ngai. Okay. Ni Ngai ukwete wisdom. Arora kikabici ugo ukagithukia. Tigo ugo nono ria igaga. Ona tigo ugo ona mundu ungi angithukia no nginya woe. Uthukie. Thoko na akwa ta icio cia ona kwire no niyo ya 60 na ni arakwa na niyo woya ri. No nginya na nikio iguaga atiriri thogora ni make na kuhutia no nginya ngioya kabici uthukie bei no werire a Kenya ati bungitigarira mundu no nginya kabona ni ngoro yakwa thakame yakwa ni aregete mundu ucio no nginya thakame citu ri ni ciregaga andu taro yakwa etigetie hau ikurege riwe mwenyewe ona tiko gwe mundu ajaru ciru atiriri no nie ona tondu nie ni menyaga ngoro yakwa ingikurega nyu ni menyaga na nie thakame yakwa ikuregagira uko ona ndifataraga ku deal nawe na nyereke ngore ungikona ngikurega umenye wina problem tondu nie ndire Akenya wari agetie hau akenya mari thakame yakwa by the way irorete kindu 60% gukumena sawa tiri nda ndwiri uri ningiri urunongo ndikiri wanyu
riu kode wa judu ni hawe na problem turacemania guku turi andu wagima riu hati na undu ono ngima there is no problem tukuruta wira mundu acoke ngari yake atia ainuke rero tobe tutware kwa bota kemdagi kemwe nigetho turira tugukorwo tukirima no gitwira na murimi agukorwo agifanga korwanaria gutare wito kapo gutare wito kapo gutare wito twaingira kuria kwa bota kem nitondu kwina amito 5.7 WDG murimi wa bebe niwe turaroka kwarahura rucine uma ni twi mugunda kweria kwina thina ungi tukwenda kunina wa ngunga ni wonete dalili ni ndirakwire ndukaye gwetera nginya ria tirite kaireirwo nginya ukatwika ati riu gutiri mundu taraciona turenda haria wonera kana wecireria kana waigwa itura ni kuoneka ngunga reke tunine ngunga mugunda-ini na tukwiraga haria gatagate wa bebe haria ngoro-ini ni hari kahoro gakoragwo haria gacoka kuruta muhiro na niho tukwiraga niho tukwenda kana riria bebe iraruta muthuka niho yumagira muthuka hau uguo niho tukahuhira ndawa na tuhuhagira amito 5.7 WDG eno ithondeketwo wega ni kunina ngunga ni nina gatuta absolute thini wa mimerege ikanina thrips red spider mites rhodoma na leaf miners uvataraga kuhuhira no tukanina sky seal gold thini wa bobo ya lita 20 ya mai twikiraga amito 5.7 WDG tugekira riu gramu 5 ni undu muru muno murimi andu othe magitwika ati urimi waku wonanagirerio ni tondu uria weremirwo ati magecegia ni kurega kurora na kumbe ni utamenyete thiri ya amito 5.7 WDG ucoke bebe icio cia kuria wacigitira kuma kwi ngunga tuciikire thinga tucitengerie tuciteithiririe nikio tukwiraga horo wa Max Grow ino tukwiraga ni foliar fertilizer ithondeketwo na wega wa nitrogen phosphorus na potassium ni kuga ikiretwo all the micro elements cia gutigirira ati mimera yaku ikuguthuka nega korwo inyuaga wega uyu na stage yothe yakunuka ya bata kinya iru ya tengera riria raruta kiro mihe Max Grow na niyo tukwiraga wikiraga milita 20 hari lita 20 cia mai coko tukania na Sky Seal Gold riu wona wekira murata maundu ni magira murimi 0725504039 uyetagwo Muriuki ungimwitania guguteithiriria na gutare uhoro wa urimi haya gari ya traffic kuria gugwitwo all sops ni kuo ngari ikererikana ire nyingi ciukitie uguo Thika Road Kiambu Road jamu ya mbiriria haria hetagwo DCI thank you Charles ndumiriri yaku ni yakinya kuingira haria tauni Kipande Road kurerikana ngari roka moja kwa moja gutiri handu irakwama ngari ni nini ungegera haria Kahama thi tikoru muno Tomboya tikoru Kenyatta Avenue no kwega undu uria ungi ni horo wigie guki andu marathi na Upper Hill horo nakuo no hote gukorwo kiingira tauni utari na urito nondu maraikara makiririkanagia tuthi na mbere na kwimenyerera muthenya wira na kwana mutino moru muno haria Githurai 45 andu mathi na mbere na kuhuthira farafara uria kwagirire aucio gari ya traffic kuma Gloria F1 rutu na Gloria Star F1 kuma gwa Simula Seeds Kenya boga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5 boga urahandariria riothe ungienda mwaka mugima ni boga itatoragio ni orugari ina mirimirumu boga iretiria mirimu ta Fusarium yellow gramu 75 cia boga ya Gloria Star F1 no hande ikangima na thutha wa thiko 75 nginya 80 ukagetha boga uroretie thoko rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia kuhora makiria shera duka ya Simula Seeds Kenya area ihakuhi nawe Simula Seeds superior and reliable ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Paulo wa ndaro itu ringi kwanagererai riu nani nginya ngarigwo ni matu maitu magire thina etha makoro magimuconorithia ni tondu wa gukorwo amahenetie arerire mutumia ucio wake atiriri he ndingikiuga ati no andu no maikare handu mabangire nawe riu tondu ndakurokera Rune gwa kuremwo indo iria muriaga tauni kana guku Nairobi wathi wa mihutio kona ni cenjirie rangi ukona ni yambiririe gukorwo ina kirangi kingi uhoro ucio ndiri naguo ningi getiria urugari igakorwo ni ranyita wega wona wa mihanda
agigeuka leke maimbanerie githuri makimbaniria githuri makigeithania ngeithi cia moko cia maguru ta cia andu a mubira nginya ingi cia na ng'ong'o kiuga Jehova mundu uyu angimenya ni aya arahimbiria ri Luna kiria kia makiria ni oira mathani agocwo tondu kuma kwirigana Jehova ni anjikite wega ningionete utugi wa Jehova ni anjikite bai kasai bai ni akata giugasha ici nä ngeithiria cia Judas cia kimumunyano korone nie waingia meriri atiriri cokera yugo mukuaga wake tondu gutiri undu itanaigua he muhari wathomeire wathimo mundu ugitonyereria ngui ene ri ahana munyiti kigui kia jangiri matu ngimenya ndikunyita kigui kia jangiri matu utigane nao gitikandie ona nie ni njiri ndakwira andu muno ni wega muno mundu kuhinjio kana kunorio ni make ukiona bara ingi gutonyerera nduri umithio kugwata na wera mundu utigaga urio muhonoku no igwa ni ndimo no ni arata ona ndamenya uyu niwe megucambagia ne kuga uyu ndagwetagwo uyu ndamenya uyu niwe kwaragio ciake riu guo Paulo ri andu ri riria kuona andu ri mehuge niguo tondu turamenya mwatigana mathia makiugaga atia ri we mind your own business niguo maundu macio mwaria nao ona mwaria mwatigana ri tigana na uthie mihango yaku na ndugethenie na uria andu mekuga Wandaro thie mihango yaku no thie na mbere undu ndigukamite ri tarekega kamei tondu nie no wahe maundu niguo na ndona taite gucoka kuhimbaniria na ndukarega kuhimbaniria ndukarega kuhimbaniria no kihimbaniria ri umenyage ucio mukuhimbiria ri no mugutheci kahiu ka ng'ong'o no ni nyenda kuhimbiria mundu te gutheca na nderu aya hai ho thank you aya ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na tha ici uguo niguo tugeithanagia ngeithi citu nie njitagwo Wambui wa Muturi. Eye shield kana eye protection ni kumenyerera maitho ni kuri andu marutaga wira rungu rwa utheri munene urondu mwe nangi magakorwo ni gucinirira macinagirira indo kana andu a welding ona kana ni gukuringana ni wega kugitira maitho maku tondu ni turamabatara matanate hinya ni getho hote kuruta wira. Tareke Dagitari Patrick Ibeko Mwesi Kijabe Mission Hospital atutaririe makiria. Muthikiriria witu ni ndakuithia ni wega Wambui ni undu wa kuhe kanya gaka gaguka niguo twarie uria tungihota kugitira maitho maitu especially ithuĩ aria turatumira computer mahinda-inĩ maya. Ni muramenya ihinda riri ni ihinda riega, ihinda riria andu makurite muno na ni andu a digital. Turatumira computer, turatumira thimu, maundu mothe ni computer. Na riu ri ni twagiriirwo ni gukorwo tukimenya uria tukugitira maitho maitu riria turatumira computer. Na uria tukugitira maitho maitu ri akorwo koragwo computer-inĩ ri iga computer yaku EG 25 kuma hari uri rule ino tumitaga 2020 rule of 2020 wikare iji mirongo iri kuma hari computer yaku urore computer yaku dagika 20 wona arike korora dagika computer yaku dagika 20 weherie maitho maku computer-ini second 20 no korwo urorete kindu mita 20 wona wariki uria weka uguo ri ugakorwo mahinda maingi ni wakorwo ukifucia niguo maithori makorwo magithirukio maitho-ini maku wega na toro uguo wika no agiriwo ni ku make sure ati utheri uria warumire uratumira na uria wi computer-ini ni ciganaine. Angikorwo wi computer-ini muno ringi ritwiraga mundu ni wega athimitwo miwani iria ikoragwo ina anti glare ya gutinia utheri uria wothe artificial. Na warikia gwika uguo ri maitho maku ni ukorwo umagitire riria urahota gutumira computer yaku. Nguga Ngai akwende na akurathime ni undu ugima mwega na kirathimo. Ni thengiu ni undu wa gukorwo twi hamwe na njitagwo Dagitari Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital na nitukwendete. Ngai akurathime. No aigwa he bata kugitira maitho maku koguo nakiona andu guku barabara-ini na shades ona kana na goggles kana uria macietaga ndukauge ni mwitio o mundu to swag yake na to kumenyerera maundu make maria Ngai amuhete. Ni ngwiraga mwiri nduri spare parts waga kumenyerera hatiri handu turithie tucenjanerio na kana tugure raithi gukira uria twahirwo ni Ngai. Ugima mwega wa mwiri na wa maitho ni kirathimo wina gugacokagiria Ngai ngatho ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega wabateire maini
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no irashinda Mungu. Inoro kwendete twatigana ngiona tawe imajera ewe ndirio thakawe tiga gũcaya ewe waigire gũtũra wĩ survivor ewe waigire gũtũra wĩ survivor oiyeia wakwa yũkaga thutha-inĩ eci watigire wambea kĩraro ũkĩrĩa ngũkũ na mabuto ngwĩroreire ũkĩrĩa mĩtura ihĩ nĩguo njambe ũkĩrĩa mĩtura ihĩ nĩguo njambe otarĩza wanumira irumi tangĩhota kuga ũkĩnumithania na mami witũ ũkĩenda gũtũma njage mũrata itũra ũndutĩte nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte ũndutĩte nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte kondi-inĩ cia kĩũra hĩngo nĩ ithukio kĩũra ndakũhete ihiga na thĩ yothe mwere ũgĩthĩa njengo cũrũ kĩaga kũnyuĩka agaciaire mwaneru onogĩte ciana agaciaire mwaneru onogĩte ciana na mũkingo wĩyũrĩte irema ta mũkawa kwerũ no ndakwĩraga Kamau mwerũ no aire thimo na ngui nĩ njũru gũkĩra mwene thimo na ngui nĩ njũru gũkĩra mwene harĩ kiugo guka njĩrire na ngĩnyita akĩnjĩra kakabete nĩ acũne maitho mũrang'a kwĩ mwano akanĩmendete ogo ndagũrana rware ndĩraraga ikũmbĩ ndagũrana rware ndĩraraga ikũmbĩ nyau ya nduka-inĩ ngakũrera wega ta mwana gĩtũnio ithe mũndũ nĩ agũaga irime enjeire mũigua na mahira nĩ ruo kwĩ mwene mũigua na mahira nĩ ruo kwĩ mwene wandigire nĩ ũndũ wa riũa rĩa Januari imera nĩ igĩrĩ gĩkũyũ mbura kiura ũkĩndiga tondũ ndiarĩ ibuku rĩa bengi ũkĩnuma ũkĩnjĩta mũhari wa rũa ũkĩnuma ũkĩnjĩta mũhari wa rũa otarĩ thoni ĩra ingĩenda harĩ we no mbica cia wendo na gĩcũhĩ gĩakwa ndũkendie kũngĩ matigono nĩ morano nĩ ndaiganĩire no mũnduithia rĩmwe ndakanduithia rĩngĩ no mũnduithia rĩmwe ndakanduithia rĩngĩ ĩra ingĩenda harĩ we no mbica cia wendo na gĩcũhĩ gĩakwa ndũkendie kũngĩ matigano nĩ morano nĩ ndaiganĩire no mũnduithia rĩmwe ndakanduithia rĩngĩ no mũnduithia rĩmwe ndakanduithia rĩngĩ nĩndaraga
aya kazana hetagwo Joseph Karuku wake arutara na ne thaigire etigarĩtie ndagĩka 13 muthikĩrĩria wa Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday na Thursday otogwo twerwo nyoka firari kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩratwĩra maũndũ maronekana matarĩ mega mũno maronekana andũ aitũ mena mathĩna maingĩ mũno maronekana atĩ abunge arĩa tuthuraga ona ithuĩ tondũ wa thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩkĩo rĩmwe tuthuraga abunge na tũmathuraga nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ marakiuma kanyamũ tũmathuraga tondũ wa rĩrĩ nĩ marĩ na tabarĩra makoragwo nacio na wona ciathira-rĩ tũhaga gũkorwo twĩ handũ horu mũno wanjĩra ũrarĩ itũra rĩgwĩtwo atĩa ndĩrarĩkũra kandara rucu na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ abunge kĩrĩa gĩtũmaga marwĩre mũno NGCDF rĩ irarĩtwo nũrakĩmenya rĩu beti nĩ wayo tondũ wa kũrĩa na nĩwe nĩ marakĩo kĩgĩna gĩa atumia maheagwo milioni 7 ngirwo Janira acha ni wodi of course kana maheagwo milioni 7 atumia no kurikana na matiari kigina we matiari kigina atumia maheagwo 7 magatwika riu kwa njari ni makeheo riu cia gaf ni ukaga gateithia muno na gatwika riu no abunge kire kiratuma mathaithane matikeherio kigina kiu ri ni to taru ndakwira edi kwirie ire twaikara thi andu aria marokire tu kunjira nyoka riu kwa ndemwe maranjiraga wathi wanirithia kwa Inoro ni ndateithika riu mumoka mirate mami maya ni tukuremwo ni gwika to ndikwenda kuoya ngacoka gutika ni ndeka atia ni ndakuhenia ndukanae no reke ngwire toria Ngai aturaga muoyo na rimwe tondu tutura guku twandikaga mitambo-ini tondu we ni hota kwirihira kanyumba ukahota kwigurira tuirio kurio gatwara kana gaku gathukuru ga private utegutinda ukimaka utekwigia rimwe ni wega ugathiaga nawe kuria macinani ndakwira mundu ugwitobetia njeria ndirenda ngukue tuthie ngutware nyoka irareke ngwire ndiraheanire mituto uria Ngai aturaga muoyo irari ndure haria oraire hwae ndure wiki irari na ndĩrametia andũ 1,000 tiere ti 3 tinya na nĩwo irarĩrwo ndigĩrĩ nĩũrageria reke tũmere atĩrĩrĩ harĩa auma haha ndũrĩ handũ ũngĩrũgamĩrĩra auma haha nĩ gũthiĩ gacibĩki mara moja ndũrĩ nĩ ngĩkũ maũndũ marĩa tuona tarĩ o kawaida rĩ na tũkeraga Ngai nĩ wega ndangĩkwĩra ũguo kauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ tuonaga tarĩ ba kawaida kuria witũ ngwĩraga atĩrĩrĩ onda ndutiga utindati ugithi kuu kurende ona ndora mwathomaga nao ri ati mundu mwathomaga nake umwe kaneri ona mutangikiuga twathoma nake ngithi kuhuraga bica gakorwo wi gicagi uria ungihana riu ndangetikia ungere mutumia wa ndithi kuu mara moja riu ko to ni ndata to ndagikinyite form 4 ona tiga uguo mundu ikadua kega ri angihuta maguta mundu ni ningirainagira beti atumia makirukia turagerirwo weke ngwire nginya kuria pana rwimbo niguo ndirakwira atiriri ungiinukira mitu 5 andu aragi makiinduka na umwe na micere na muringiti anyway were na ndonyis turakire nake mubunge wa kora gwitu gikuyo kimani wa icogwa ne kwendwo ni andu kuui ona rimwe ni ndiragia atiri ngira uthie ndori ni ndari na faith wa irimu wa gitawa kimuria atiriri andu aria ona gutuika mbeu njithe yugaga atiriri ama mitu nio mendete andu aria mamahinyagiriria ama mitu nio mathuranaga mitu nio maumiraga magakorwo ni mara make the wrong kana magakorwo hihi ri maracagura na uria gutagiriire riu ri ni uria gutagiriire kana ni andu tutumaga magacenjia tutari kurio nawe tungigutuma bunge no uriigua huina hwa atiriri umane ukoretwo muteteri wa jeshi miaka mingi we ni ukoretwo ukirutira andu akwa nywira no kageria kumateithiriria ungithie bunge tondu wa mbere mbeca iria waheo no ihingie mabataro mothe mandu akwa no wendwo ni andu othe ona thaici takendetwo ni andu ngiendwo ni andu othe umane atiriri twina thina muingi muno wa muthuranire witu ithui tondu ndakwira andu aria manegenaga ati twina mwathanire muru ri matiumagira guikia kura tano beu njire ndiramonire hwai kura kwa Jeff Koinange na ni mararagia maundu mega muno megie bururi witu wa Kenya kure megutwara bururi witu wa Kenya uhoro wigie ungumania uhoro wigie mwathanire muru uhoro wigie finance bill marara maundu macio mothe no kiuria ni atiriri mbeu yo njithi iranegena ni thirikari ino ri yori ni keyumiria guthurana yori ni roya miekeo irugame yori ni rahota kuga atiriri tonduraga county ta ya Murang'a na tikumigana ni nyonaga ni mari committee makoragwo nacio kuria rwo korwo we mutawe wendete maundu ma githomo muno
ukoyo ugaikio kamiti-ini ya githomo we nayo ukoneka wendete mogima wa mwiri ukoyo kwa gima wa mwiri ciro nake ma uhoro wa mbeu njithi no ke ngwire Jeff toria Ngai aturaga mwe we have a very lost generation nona andũ aya ethi nona kuu andũ arĩa mararĩ cũmba na andũ arĩa ũronaga mangĩikara thĩ macireri nĩ acũcũ na guka arĩa mekuo no anake aitũ nginya njohima na nĩguo marĩ athaka arũngarũ no wa makora kũu othe kuria toria Ngai aturaga muoyo mekĩrĩte nginyagia wakorwo nĩ kagoti ũkona magaka nĩ gaikaru nginya ti gathambie no ye kagoti gakũrũ gatheru ũgacoka ũkona manyuĩte kũu guothe kuria ona gũtirĩ nginya he andũ harakinyire wa Mũndonyi zarauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga we ona rĩu thikũ ici ndaheaga andũ ake atĩ gũcina njeci kĩni nĩ tondũ megũthiĩ kũnyua megakorwo nĩ twĩna ndiũĩ generation iyo mũtũgeka atĩa ngũria kũu mũrarĩ wa gwĩta atĩa kũrĩa rũcũ kũu mũrarĩ rũcũ rĩ andũ acio maranyuĩte nĩ marakinyĩte 2,000 he kuria nyanake iria iraukite kuu ri ni marakinyite 2,000 dina matara no marari aingĩ mũno ni kuri na andũ ega oku meku athomu matari na mieke ni ru ndoraga acio aingĩ acio nini ri ti oru no acio aingĩ ni aria ega aingĩ ri nio mekuma kwamite ndakwira atiriri tuna andũ aingĩ mũno athomu aingĩ mũno mena meciria makinyaniru magiteithia county citu county ta Nyandarua mamiteithie mateithie Kiambu mateithie Kirinyaga na Ikuru kure guothe magukorwo no matiheagwo mieke tondu wa riri ateti mendaga kwibanga na uteti wao uguo thirikari ri ire tuthuaga ya kuma ya MCA nginya president ro MCA waku wetagwo Naomi Naomi ni MCA wa kuria Rucu na menonge mwanake uretwo Kibe wa Sari wa Ithiru wodi rukurari Ithiru na Rucu kengore onake mwanake kurugama ketugetiriri ugo wauga atiriri mbeu njithiri ni metikire gukira ni metikire kwiyenda ni tondu taru wauga atiriri ni marateta muno ni maraimwo mieke ni uramaima mieke tondu matiri na mbeca cia kurugama matiri na mbeca cia kurugama atiri twarane atiriri marugama mutiko mathura no uramathura mbeu njithio matiri na kura matiri na kura basi kogo ru thina ni wao na nikyo tuguturo tungori-ini uriku ucio moru na tugacoka tugatoka arafu thina wao ni atiriri moka kurumana guku mitambo-ini ukinyaniria gutiro ndungi ona matiamba gwiciria tondu tariu we makuona warehe mundu witwo icungwa makwa ati ona ni urahakirwo ni thirikari ona matimenyete mokire kwaria ki makuona ona matimenyaga atiriri aya atongoria no athuri aitu ni atumia aitu ni ciana citu ni arata aitu and we have the right to relate we katirire ketuthi tukaribe kwa bota kem tondu andu itu tukuka teginya boga ketuthi kuria kwa bota kem turime kuo rucine Epic 130 sigo kutoingira ni tondu ni kuri na ndawa njega ino iretwo Epic 130 kuma kwa bota kem iria irutaga wira na njira igire dual molecule thini wa kuraga ume reef minus trips merybugs na muthigiriri ni wega tukwire ginya dedo ni ikuhuka dual molecule turaugira ni kuga ni njira igiri kwi systemic iria uhagira mimera na ko katambi kahutia mumera ucio gagoka gathiete na kuo ni kuri ria contact ino ni tugaga ni rapid knockdown toria Jeff marahurirwo ira neno nayo ithiaga ikite hapa kure ni kunina neno tukwiraga Epic 130 SC tukiraga migindo itwa 10 mils hari kana milita 10 hari lita 20 cia mai ni ukaga na ithimi tiganite wathie ndukira kwina kwanyu ya urimithi uge urenda Epic 130 twauga ume twauga matugunyu tutambi turugi tuhuruta reke tunine muthigiriri dedo thini wa mimera itu no ni wega tukuririkanie ati ni ukumiona agrovet yaku na kwanyu na ithimi tiganite na mitukania na Sky Seal Gold ino tukwiraga ni sticker ni spreader na ni weta kogwe karuta wera makiria igaikara ihinda iraya naguo Beloti 720 WP muremi wa miji we mwega muremi wa waru muremi wa mishiri muremi wa anyanya we ni weturariria ginya miji to ni tukwenda twike ati ni wakorwo ukimenya 3 ya kunina mirimo ya ba thini wa mugunda waku we urenda kunina ba ri turakwira uhoro wa dawa egwitwo Beloti 720 WP riu no fataraga gramu 50 ugatukania kure kwa Sky Seal na Sky Seal Gold ukauhira mimera yaku muriuki ni agutariria ona ni ukaga na ithimi tiganite nikyo turakwira Beloti 720 WP kuma kwa bota ke murimi na ba irio ini cia
ciaku nigetha utige gutara hathara. Ari thaa igiri itigarĩtie ndagĩka ithatũ ngwenda gũthiĩ kwa Gloria Star F1 kuma kũrĩ andũ arĩa matũreheire Gloria F1 rĩu matũreheire mboga ĩngĩ kana mbegũ ĩngĩ ya kabici ĩgwĩtwo Gloria Star F1. Gloria Star F1 nĩ mbegũ ya mboga ũkũhanda na gramu 75 Uite tuta-inĩ mĩkunĩke wega ũmĩhe maĩ wona yarĩkia kumĩra yarĩkia gũkinya hĩndĩ ya kũhandwo ũmĩtransfer ũmĩtware mũgũnda-inĩ waku. Mũthikĩrĩria ĩrakũra na thikũ 75 nginya thikũ 45 to ũguo tu ĩgakorwo ĩtirĩtie maũndũ maingĩ. Tarĩu Fusarium Yellows nĩ ĩretiria ĩrakũra wega ĩ uniform ĩrakũhe kilo 4 nginya kilo 5 o harĩ mboga o ĩmwe. Mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩhota gwĩka nĩ kũguthũka nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi wigurira mbegũ ĩno ya mboga ĩgwĩtwo Gloria Star F1. Gloria Star F1 nĩ mbegũ ĩrĩa ũgũbatara gũkorwo kĩhanda na nĩ ũkuona maũndũ maku marĩ mega. Arĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtio ndagĩka igĩrĩ reke tũcoke kwa Bota Kem tumenye ũhoro wĩgiĩ Amito 5.7 WDG kana kĩndũ kĩngĩ kĩa kuma kwa Bota Kem. Ithireke tabe twarie cia Azaton. Azaton turaugire mũrĩmi wothe ũkoretwo akĩera ũrĩa egũtuĩka atĩ nĩ akorwo akĩrĩma ũrĩmi wake wĩna umithio nĩ wega atũmwĩre atĩ rĩu nĩ ekũbatara kũmenya thiri ya Azaton. Thiri ya Azaton nĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩu rĩrĩa watuĩka nĩ warĩma ũrĩmi waku reke kĩro gĩaku gĩtigaitĩke he mũmera hinya reke matunda makũre wega reke onawe wone ũtiganu wa gũtuĩka atĩ nĩ ũmenyete thiri ya Azaton. Ĩno tũkwĩraga matunda maku minji meciri nyanya waru nginya kahũa na ndengũ ndukareke kĩro gĩitĩke. Ta imagine meciri ta imagine nzũ ũrĩrĩa aratuĩka nĩ kwa rĩu tũgĩtuaga meciri na nĩ ĩbataraga gũkorwo ĩgĩteithĩrĩrio. Ĩno rĩu ĩgũteithia na ĩkue tũmatunda ĩkue tũmeciri na ĩtuĩke nĩ yatũhe maciaro maingĩ. Ũbataraga Azaton na ũkatukania na mililita 2 nginya 3 cia Sky Seal Gold ĩnyite wega makĩria. Wathirikio yaku ĩna kwanyu ya ũrĩmi nĩ ũkũmĩona na ithimi itiganĩte nawe ũhote gũkũgũra ũthiĩ ũkauhĩre mĩmera yaku. No nĩ tũkwenda kũnina thĩna wa kahũa na dawa ĩgwĩtwo Bench 300 SC. Dawa ĩno ĩrũaga na mĩrimũ yothe ya fungal nĩ tondũ ũkaga na double molecule ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũnina mbaa kũrĩ kahũa gaku, ĩkarũa na CBD nĩyo coffee berry disease ona coffee leaf rust oro ũndũ ũmwe na late blight ĩgatuĩka rĩu kahũa gaku gũkorwo gekega. Tũraugire ũhoro wa kũgitĩra kũhonia na kũnina kaima na kũhukia mĩrimũ yothe ya fungal. Ũbataraga mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Cokerithia thutha wa ciumia 3 nginya ciumia 4. Tukania Bench 300 SC na Sky Seal Gold ĩnyite wega na ĩrute wĩra makĩria na nĩ yonekaga na ithimi itiganĩte kuma mililita 20 nginya lita 5 0725 504039 Ariana Bota Kem. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a. Thutha ũcio tũke twarie ciĩgiĩ gũthurwo gwa Pope na Ndogo Njirũ nĩ nyoneku na tũgĩkĩrĩkĩrĩra na Father Charles nĩ tũkũrĩkia maũndũ maya ũrĩa twarĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Thutha wa gũkorwo atarĩ wobici-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 5, gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika rĩu nĩ acokereirie mũingĩ-inĩ. Kihika akoretwo arĩ rũtha kuma mũthia wa mwaka mũthiru kũrĩa athiĩte kũhurũka nja bũrũri thutha wa gũtanahĩrwo na ciana. Na rĩu Kihika nĩ eranĩire gũcokereria tabarĩra matũra-inĩ mũthenya wa ira agĩthiĩ mũcemanio-inĩ wake wa mbere mwena wa Elbagon Molo. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Kanyĩrĩrĩ mwena wa Elbagon nĩkuo gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika arakinyithirie magũrũ rita rĩa mbere mũcemanio-inĩ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ũheani wa mbegũ cia Benico kũrĩ arĩmi. Nakuru County we have been at the forefront and we continue to be katika revival ya
promotion of pyrethrum farming in Kenya. Kwa hivyo nyinyi wakulima naendelea kuwauliza mwenye ako na shamba yake kata tu nusu, just give you half an acre ya pyrethrum, and I believe kwa ile pesa mtapata kwa hiyo you will go reducing the other crop ili muongezee pyrethrum, kwa sababu kabisa itaweza economically it's very very good na inafanya vizuri Nakuru County. Ni igongona rĩrĩa rĩtararĩ na ũteti ona thengia ya gũkorwo na atongoria a ikĩro ngũrani. Watu wa Elbagon wana shida chungu nzima kwa sababu tu have a slum here na hawana mashamba na wangependa kufanya kazi. Ningeomba serikali yetu ya Kenya ikumbuke watu wa hapa Elbagon, wapatiwe mashamba, wafanye kazi, warishe Kenya yetu yote. Gavana Susan Kihika akiranira gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa athurĩirwo nĩ aikari ya kaunti ya Nakuru. Mheshimiwa Njuguna ameiongea vizuri sana, na mheshimiwa, nataka tutapanga mkutano wewe na watu wangu wa hapa Elbagon, Kasarani na kule kwingine, so that we make sure vile tulipromise tukiwa na Rais William Ruto tumetimiza. Sawa sawa, mnataka niambie rais akuje tutimize hiyo maneno, sivyo? Hiyo ya shamba, sivyo? Vile tu mheshimiwa rais alituambia lazima wamama wetu muende kwa soko yenye iko na dignity, so that mkiuza ile chakula tunaongelea hapa leo muwe mko na pahali pana maji, pako na stalls, pako na stima, wale wamama wananyonyesha kama mimi mko na mahali pa kunyonyesha, wale vijana wanafanya ICT, kuna rooms za ICT, kuna social halls na kuna maneno mingi, si ndio hiyo? Rita rĩa mwisho gavana Kihika onekanire mũcemanio-inĩ wa mũingĩ nĩ mũthia-inĩ wa mwaka mũhetũku, hĩndĩ rĩu Kihika kiuga nĩ acokereirie wĩra-inĩ thutha wa kũrĩkia rũtha rwake handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kimwana kimwe harĩ iria ciũrũraga taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩrathereririo nĩ rũĩ rwa Thiba Waira. Kũringana na ikari na makĩria kuma itũra-inĩ rĩa Kithogondo, kimwana gĩkĩ na kĩrĩa kĩrecirĩrio nĩ kĩa mĩaka 10 marathiĩte gwĩthambĩra na iria ingĩ rĩrĩa kĩratũngirwo nĩ mũtino ũcio. Na Waira mũingĩ nĩ ũrageririe gwethana na kimwana kĩu no matinahota kũmuona. Rĩu marakĩhoya ũteithio wa gwethana na mwĩrĩ wake. Kana kau tũraigua atĩrĩrĩ nĩ gakuua maica kamiri muoyanire na tũtũ tũngĩ mathiĩ kwĩthambĩra bara ndarasa mũrĩthi na rũĩ nĩ rũiyũru piũ rukuite takathanga riu kana kau riu mathire kwĩthambĩra na tũtũngĩ nĩ kagwĩre rũĩ karemwa kwĩbutĩra biũ tũtũngĩ twora twathi tũkiugaga mbu mũrĩthi nathi na kathi okuthi na maĩ gatirĩ karoneka ndaiba matigiũke matũtethererie nĩgetha gakĩoneke aba riu nĩ njĩũru piũ turaringa kona mwena ũrĩa ũkaringa rũrũ nĩ kana kaninga tuge ka mĩaka ta rĩrĩ ta 10 years. Na tũrĩ kũu Kirinyaga nĩ atĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ atanyĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na kũringana na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩ Maingĩ, munini wa president kuhingura thukuru mweru wa muingi wa Wang'uru na uria wakitwo kwitokera kigina kia ukuria wa matura NGCDF thutha ucio ni atanyetwo gukorwa gitongoria mihango ya ungania wa besha cia kurugamirira ikundi itiganite. Ndagikeno to Wang'uru Primary School twetereire Deputy President Professor Kithure Kindiki okia tuvingurire thukuru uyu mweru wa Wang'uru. Thukuru uyu ni irathi 8 na niguo thukuru wa mbere Kirinyaga Public School ukoro wa Ngoroba obwana ta academy kana ta thukuru ciana kuria Nairobi. Tondu ria ndingirire office ndakorire ciana ciakwa ciburireirio kundu tatu sau kana ta Ng'ondu ate kungiuma kamuriru moguo ciana ciakwa ciothe no kuthira cingithira ngiuga ngumbe first priority na nikio riu tuguku eguka ni ekuvingura thukuru avingura thukuru ni egucoka tulonjere basari citu cia Mwea ekulonji basari cia Mwea 80 million shillings asokeru tuingiririo boro wa economic empowerment na ja ya bururi ni ati wagagu gatagati ka mabũrũri ma India na Pakistan ni uthiete na mbere na gwakiriria kurumirira thariko cia kwirihanĩria iria riu itigete andu matanyihire 60 moragitwo. Gahiha ici ciambĩrĩirie kurumirira thariko ya utoi gĩcigo-inĩ gĩa Kashmir rũgongo rwa bũrũri wa India iria yoragire andu 26 bũrũri wa India worotereire mbutu cia Pakistan thariko eno no kiambika thariko ingĩ cia kwĩrihanĩria. Na nĩ njũragano ithiete na mbere kuria Prime Minister wa Pakistan Shehbaz Sharif augite nĩ merĩga kũgũithia ndege cia bara cia bũrũri wa India.
Na gĩikaro-inĩ gĩa ica ikuhĩ na andĩki a mohoro nake minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa India Vikram Misri augĩte nĩ mahotete gũtharĩkĩra imamo kenda cia arũi a Pakistan na magathatia tharĩko iria marathugundaga na nĩ tharĩko ithiĩte na mbere rĩrĩ mabũrũri makũmithĩtie njũragano ici mabũrũri ta Amerika, Ngeretha, China na Turkey makĩũria mabũrũri ma merĩ marũgamie tharĩko ici maya marathiĩ na mbere rĩrĩa nginya mĩhang'o ya ũkui na wonjoria rũgamĩte kũrĩa iharo cia ndege itanyihire 20 bũrũri-inĩ wa India ihingĩtwo rĩrĩ wagagu ũyũ ũthiĩte na mbere. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ya gũithĩrana wega ikĩhanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onye kũria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Wakiri ũmwe gũkũ Nairobi nĩ arekereirio na bodi ya ciringi mirioni 30 thutha wa gũkorwo ekũirwo kũnyita itemi inene harĩ ũici wa bilioni 1.5 kuma bengi-inĩ ya Equity. Wakiri ũyũ oho no athĩtwo agĩkinyagia wabici-inĩ cia DCI rĩrĩa yothe arendekana. Mwena wa thitango tarĩirie haũrĩ na ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka cia gũkuruhania wakiri Esther Bititu Kandiki na gĩthiũrũrĩ kĩa ũici wa mbeca ici kũrĩa ona amwe a aruti a wĩra bengi-inĩ ĩno hamwe na angĩ kuma na nja marehokeka kũnyita itemi harĩ ũthogi wa mĩtambo ya bengi ĩno ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ũici wa mbeca icio. Igoti rĩtarĩirio kambuni kuruhaine na wakiri ũyũ hamwe na thiriti yake nĩciamũkĩrire mũigana wa mirioni 400 kuma kũrĩ kĩmanjĩka gĩa bilioni 1.5 na kĩrĩa kĩanyuire kagera gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 1 mweri wa gatano na tarĩki 31 mweri-inĩ wa mũgwanja. Abitha wa ũtuĩria wa ngero cia ũici wa mabengi Crispina Sore akiuga kuna Kandiki nĩagunĩkire na kĩgĩna kĩu. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte. Ngorono ya wonjoria. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ikinyĩrĩire bata wa onjoria arĩa monjorithagĩria mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Gĩthũrai barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway gũthenga hakuhĩ na barabara ĩno. Abitha mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Nairobi Joyfrey Mosiria nĩ ũkinyĩrĩirie ũũ akiuga onjoria aya makoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ marĩ barabara-inĩ ĩyo na ũguo harĩ bata wa kwarĩrwo kwa mĩtaratara ya gũthara mĩoyo. Arĩtio thutha wa gwĩkinyia mwena ũcio na harĩa mũtino wa barabara ũrahanĩkire na kũraga mũndũ ũmwe na kũguraria angĩ kĩhĩri mararĩ mĩhang'o-inĩ ya wonjoria mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara ĩno. Unajua watu wanatembelea hapa hivi, that's why kuna jam, watu hata wanagongwa. So tunaomba kwa heshima, chairman, nipe namba yako, you take it up with your people, watu watoka barabara. That's the most important thing. You create also space for pedestrians. Watu wa kutembea na mguu pia wapate nafasi ya kutembea. Mnapofanya biashara pia wale wa kutumia mguu wafanye nini? Pate njia. Si iko sawa? Yeah. Letu si kufunga biashara zenu. Letu ni kwamba kila mtu atoe kwa barabara. Na nimeongelesha kwa heshima kwa sababu
Tungekuja usiku tutoe hizi structure zote, mali yenu ingine ipotelee, wale wanaacha mali yao. Ngorono ya wonjoria na ucio niguo muthia wa maria tugukumathiire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria gakwendithiria muthenya mwega. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App nikuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya redio gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Niukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thĩ yothe, na oho maundu megie mathako kuma thĩ yothe. Mafogora maido dunini ukireherwo ni Inoro FM. Amukira dirisha kwa muthikiriria wa Inoro FM na ni hinda ringi tuhiuke thoko-ini citu tumulike uria mathogora ma indo ngurani maregariura aria magite ibande cia kwendia mwena wa Samson Corner barabara-ini ya Mwea guthie Embu kaunti-ini ya Kirinyaga ni maratariria uria marendia indo ciao kwa mahinda-ini maya. Kadri ni Murugi wa Njagi ndageria Samson Corner abaturendia nyanya, gitunguru, meroni, masungwa, makondobia. Kigo kimwe kia nyanya turendia ciringi 100, makondobia turendia kigo kimwe 100, masungwa na mono 100, gitunguru kina goro ni 150 na kuna kia 200. Turagira o Embu customer no maroko uguo momwe no tutirakiboya magioke matugurire bare kurari kwega no riu ni kugathani amareto mako titago rucenjage gitunguru ngiraga thoko makuta no ngathikagio ngathie Embu thia na muthenya ro wa thoko ni kuthia kugura mirigo. Masungwa ngiraga na mo Embu na nyendagia 100 mbangaga maigana 100, makondobia nyendagia 100, nyendagia nyanya na gitunguru na soiro na goro na itinari indo ciako irathukirwo aba. Nao onjoria aria mendagia mucere wa mahuti na uria muthie ni matariirie uria urauma mwena wa ngurubani o kuu Mwea. Amaretwa njetago Mwangikuria, nyendagiria mucere nice miras. Mucere wa mahuti turaguraga original turagura na 85 na guo mucoka turagura na 70. Riu turagura mucoka na 77 na guo na original turagura na 90. Mucere no abetie kwaica. Mucere muthie Bishori turendia na 150 na wholesale kilo na guo na litro turendia na 170 na guo no mwaica. Ni riboti ya mwandiku witũ Johnson Mũrĩithi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Cultural Society of Kenya ni maramwitira monanio ma urimi ma Mount Kenya Region Mananyuki ASK Mount Kenya Branch maria magakorwo na nyuki tariki 21 nginyagia tariki 24 mweri uyu kiharo-ini kia Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ urimi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta urimi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ngurubu cia ciana 10 rĩhio ciringi 150. Nĩgũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkona indo monanio-inĩ maya nĩ maroria mageka booking ciao tene mbere ya muthenya wa Jumaine tariki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722 212642. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Haya bas nitwacokereria na nĩ ngwenda rĩu twambe tũrugĩrwo ngima. Wĩna roho wa kũruga ngima kana wambĩte gũikara ũguo na ndirĩ tũrugĩre ngima bas. Turuge ngima nĩ tondũ wa mũtu wa Amaze mũthikĩrĩria. Rĩu tũraugire lunch with style, dine with status. Amaze mũtu mũrore tũkwĩraga nĩ ũrĩa premium quality
wage kiro kiria keiguru muno ukuria ukenerewe na andu aku tukwiraga riu werire urahariria toirio twaku kana ni ranji kana ni sapa kana ni ageni we nao kana ni itha olorothe riu uraruga toirio tarugaga kima gaku wega ka mutu wa Amaze tukwiraga Amaze imeweza riu riria turaria uhoro wa kuruga ngima ukamenyaga ati to kuruga ngima ni tondu mutu to mutu wathie shopping yaku kondo gaku duoe mutu wa Amaze tukwiraga we utari uraugeria you are losing it ni tondu riu ni mutu murega muno mutu mwega kuruga ni raithi muno kukoroga ona ndumaga no gacuka tikate ngimeo ni njororo na mucamo ni mwega riria we uraruga mutu ucio kamenya chaguritwo mbembe iria njega muno nigetha ituike ati ni ciakorwo ikirehe andu hamwe irio murie mukenete ona yo kaiguikaga ni oitu maundu tathie ugure mutu waku wa Amaze tukwiraga Amaze imeweza easy to cook soft and tasty kure mitaboni okinyaneria mikahuro ni mingi guku no turaheana mikahuro na niwe gothie supermarket yaku na kwanyu were mutu waku wa Amaze premium maize meal nigetha wiigwe Amaze imeweza Nitwacokereria na tukomba kugeithio ni Father CK rucini rwo muthe. Father, good morning. Good morning Jeff Nanyox. Good morning. Na good morning muthikiriria wa Inoro FM. Karibu sana. Asanti sana. Gwiciria hende ngitwirigite haha one twari omehaririine ma guthika Pope exactly. Francis akimuthika one na riu ni gukiambiririe gugiethwo Pope ucio ngi wa 267 one na nitwambire kuona ndogo njiro hwae waira one na hihi ni tondu wa muthikiririo atatuthikiririe kiumia kiu kirega kana hindi ya wirigite guku no nyende hihi na njira nguhi muno ututware karugendo kau ga gwetha Pope mweru uria ethagwo nigetha aigue nigetha tuke tuyurania atiriri tukuranagia haha tutari mitambo-ini kana twi ithu ta Africa ndaigo twina mundu wa Ivory Coast mundu wa Ghana mundu wa DR Congo Africa no ikorwo na chance ya gukorwo ina Pope wa mbere thiini ni gukorwo wa mbere kana gukwara corona wa mbere okay thank you Baba mutheru ni ahuruka na arikia kuhuruka gatagati ga thiku 4 na 6 mathiko makahanika muthenya uria mathiko mekwo ma Baba mutheru ukambiriria matuko kenda ma macakaya metagwo Noedi ya macakaya ya thiko kenda haria Noedi wegathirira riu mucemanio wa cardinali aria mathuranaga metagwo na githungu cardinal electors toti cardinal othe mathuranaga cardinal aria mathuranaga no nginya makao mari thi ya miaka 80 na no nginya makorwo hinya wao wa mwiri umetikiritie guthie Vatican tondu ni wega tumenye ati aria twina cardinals 252 thiini wa thi no aria mangithurana ni igana ria 35 no aria me Vatican umuthi ni igana ria 33 kugu ni kuga hari eri matana kinya ona gutuika ni mari na kihoti gia guthie gucuka miti kuria Vatican kugu cardinal akorwo ena kihoti gia guthie kuringana ukuru wake no akori ingi hinya wake wa mwiri ni uramugiria kumagara cardinals ya macemania ri muthenya wa mbere wona maingira ri ni maguthie magie na ihinda ria mahoya na ihinda ria mahoya ria rika magacoka makoya mihitwa ni mihitwa ya kuigathiri riu magakinywa muma maigiriire guoko kirikaniro-ini na makauga Ngai undeithie njige maundu macio twaria guku na nguona guku ndeithiririo ni maandiko maya matheru mari kigu magaikara thi riu makambiriria gucuka miti magakiheo mundu kura ciake niguo kurahanikire ira makiheo kura igatarwo andu aya igana ria 33 ri tondu aria mubatie the minimum number ingiingira season chapel ni igana ria 20 uguo ni kuga igana ria 20 ri 2/3 ya igana ria 20 ni kura 80 koguo uria cardinal uria uguthurwo ri no nginya agie na makiria makura 80 koguo ndikwere iterungie kindu ite 1 ite 2 nigetha kweheria riri kweheria kindu itagwo nganja macuka miti rita ria mbere ri na yage kuruta mutongoria uria wage na kura nyingi ri
kura icio ithiaga igacinwo igacinwo igekirwo ka chemical ga gutuma irute ndogo njiru kugu ni kuga atiriri ni kuga ni twaga na makagia na kindu gitagwo hari itagwo ate hari maka guthamana kandi kururuma ngururu sa ngururu kurumeria one kurumigwa ndi twaga othe ini ku na ona gukunja andu magakiuma andu makihuraga ruhi makauga at least mathurana twaga mundu but there is that grown riu muthenya wa mbere ri na niguo turonire na niguo tutariria haha ri ni ati muthenya wa mbere ni kuri maundu maingi muno magituma ona muthenya wa mbere kwage guthuranwo ni tondu maundu macio mothe marekwo no matume ringi aitha guthuranwo kuri gucerere round ya mbere kana ona mage riu muthenya wa ira ri ni umwe wa maundu maria mekagwo moyaga ihinda iraihu koguo kwambĩrĩria guthurana mirango irahingirwo thaa 10:30 riu ikihingwo ni kwambĩrĩria riu gwika atia ni kwambĩrĩria kubanga uria maguthurana riu kile kiratumira maikare muno ri na kila gituma maikare muno ri ti cardinal othe maragia Gĩitaliani na ni uri thiini wa Season Chapel language ira huthika ni only Italian na hii kuri document imwe cia Kilatini ni tondu cardinals aya ti othe mararia Gĩitaliani ri ni maraoire kahinda karaihu ni undu wa kindu gitagwo translations ona gutuika gitumi kiu kingi maraheana Vatican iraheanire ni kuga ati kardinali uri rahujagia ri ni rahujirie kahinda karaihu ona gutuika the real reason ri niyo ya kindu gitagwo go translate ya document nitha mabirie gucuka miti na maragicuka miti rita ria mbere na mara turaga baba mutheru na riu maraingira umuthi na muthenya wa umuthi thaika mugwanja iroka niguo makwambiria gucuka miti round ya mbere tondu makwambagire kindu round thaigire na nuthu Kenyan time koguo wona mambiriria kura igitarwo hihi tugie na baba mutheru kana twage na tondu turonire uria guthiaga tungiaga ri riu njeri uhoro wa possibility ya kugia nake ni twaikia kura na cardinal itagwo Jeff ni agia na giti cardinal uria uretwo Batista rire kana niwe dean wa college ya cardinals agathie haria akoria Jeff niwetikira Jeff no auge kanacha auga ri agatwarwo karumu kaigitwo nguo already cia ithondeketwo getagwo na gikuyu kiega kanyumba ka maithori kana na githungu room of tears ni tondu thiini wa history makardinali maingi aria mathiru matuike pope ni undu wa kurituhiro ni wira ucio na kuona kire kimbere yao ri aingi ni mathia hau magakirira Ngai makimwira kihinya ndongoria kanitha yaku agathi hari akehumba matonyo arikia kwihumba ri niguo gucoka acoke hari kardinali ayangi kahinda kau magathi magacina kura iria cikirio na igekirwo chemical igutuma irute ndogo ya white ndogo ndio auga actually hidi auga step number 2 ni aguthie kumugwika matonyo ma baba mutheru agwiko matonyo ma baba mutheru ri agacoka kuria yagiriu nigetha riu kura icinwo tondu na ngengere ciambirie kuhurwo tondu kura na ngengere gatoka white na ngengere ciumanagiria hamwe kumanagia na hau ri cardinal umwe wa aria metagwo lowest ranking cardinals tondu cardinals makao mari level ithatu level ya ngebe metagwo bishop cardinals acio magetwo priest cardinals acio magetwo deacon cardinals deacon cardinals ro nio the lowest rank koguo ri mundu uri utongoragia giikaro giki gia guthura na baba mutheru ri ni priest no ginya korwa ri priest cardinal koguo ni the highest rank na highest rank nio muno makiria methaini wa utongoria wa college ya cardinals na kia mutangathi ri ni the lowest rank ri etagwo cardinal proto deacon ucio niwe uguka haria dirisha ini twarikia kuona ndogo na ngengere arugame haria ehumbite matonyo ma muthenya ucio na ni matonyo ma red kana purplish aitagwo purplish reddish purple karagita gaka na gitoyo akiari wa bereta na nguo icio ingi riu auge na Kilatini habem
papam akauga kundi kuga na gikuyu atiriri nitwagia na baba mutheru agacoka akaheana ritwa riake ria guciarwo na akauga ritwa riria athura kwa muhano ri baba mutheru twari nake ri ritwa riake ria guciarwo ri etagwo Jorge Gregorio akauga ati twagia na baba mutheru witagwo Jorge Gregorio na ni athura ritwa ria muthure Francis wa Assisi koguo turi mwitaga baba mutheru Francis koguo Cardinal Protodicon uria uguka umuthi kana rucio ndicieta tugia ta popu umuthi kana hi rucio uria uguka ri agwe twagia na baba mutheru witagwo Ng'ania na ni athura ritwa ria muthure Ng'ania riu hau ri baba mutheru akaumira akageithia andu na akamarathima riu hindi niguo agekirwo nyetagwo story ya utongoria ya ureithi a very special one and a very heavy one agekirwo ya ureithi akimira haria akageithia andu na akamarathima na hau utongoria wake ukambiriria tutanakira hau nigetha tuthie riu angirega haria athurwo ri matihitithagio riria acagurwo ri turutwo na mundu angicagurwo wako ni maundu maria makana kanithiri ni athia na akehitithio ni ahitithagio kana at that point auma haria kanyumba gaka ka maithori oka riu auga na auma muingi-ini hatire handu toigua erwo na auga ni akunywa mwitwa wa gutungata ta pope ni andu acio andu tumenye atiriri andu aya igana ria thatethirire makiingira haria thiini ri maingiraga mari pope etagwo hopeful ati omwe wao no tuika baba mutheru ni mutanye akoragwo ari anyuite muma akiingira koguo mundu already ni prepared tondu omwe wao nginyacio mwauga Africa ri omwe wao no atuike baba mutheru nukumanagia na hau ri hari makinyukia maria magikinyukagio nigetha riu ambiririe wabici na maingine maria makiri thiini etagwo protocol ya Curia wabici yake reke gucoke thutha oro hanini njorie ciuria ta mundu mukigu kiuria kia mbere Cardinal aya magana meriri wauga makoragwo macaguritwo kuma mabũrũri mwanya mwanya what is the criteria ri ni ukoragwo na kitagwo seniority seniority ni tugia atiriri ni gathi ni muthikafu tondu umenye Cardinal no nginya korwa abete agakorwo ari especially in wa African context na ukiria indu itagwo uria kwagiriire ri no nginya kwari mufia no nginya kwari muthikafu ururu utongorangitie aya urigwa maretwo cardinal priest ri muno makirie ni aria aingia ni aria othe mari ma diocesan bishops aka mundu cio ari bishop wa Nairobi agicoka agithii twika bishop wa Nyeri kana wa Embu ndari horo wa mutanjweri ugu ni mundu tungatite kanitha kahinda ka miaka kana no athurwo kuringana na giturwa kiria hi aheto ni kuri andu baba mutheru aheaga wira wa mwanya kuringana na wira uria maheto wa urekio kogu no athurwo aitha arari diocesan bishop na no athurwo atrari diocesan bishop akorwo ringi arari wira araruta thiini wa Vatican kuri angi nao maqualifyaga maheagwo giturwa kiu to ni aruti a wira a Vatican wabici ya Curia nacio nio metagwo cardinal deacons na ni maheagwo kamurango thutha wa gutungata Curia miaka 10 no acagure gutuika a priest cardinal itagwo option ni heto that option agikega guthura undu cio ri ni aguikara ari o cardinal deacon ginyagia matuku maria akahuruka tugiuka riu turore yangituika riu ni gwathie ni gwacukwo miti tondu ugire anybody no athie na acakoro umothe CK aigua ni ndethukia na ni ngai wako ari reke ndige kuingirira murigo uyu waya kundituhira muno cio ugithiete gwa ni kodauga tire ni kodauga ni acagurwo angithia tuike ni acagurwo na CK yauga ni reke tujage gwitikira kanya wira uyu rindi ti andu othe manaheo wira wa utongoria magitikira ni to ni kuri abatiri manarega uigiriki wa gutuika muthikafu kuri athikafu manarega uigiriki wa gutuika giturwa kiu kingi
otoguo mundu angiona ati ndireigwo ndi muiganiru ri kadi no athurwo ni ari angi na atuike ni aheo kura ingimuhotithia gutuika baba mutheru no ethikiriria ri aitha ni aona murigo ucio uri ohana ri akona aca reke ndige kuigira murigo hihi uri nemerera twathiathia na mbere kana angithikiriria mwiri wake aigwe mwiri wakwa ri ndiraigwa ta ikonde cia koirarikia kurehe gathina ni ndu itumi icio cieri ri hari gitumi ya gatatu kira gwatiriri ni ndu wa kindu gitagwo for political reasons rigi no akuru rigi hena karuhuho goteti kagituma kage affect utongoria wake rigi no one kindu ni ndu wa urumwe wa kanitha hino nesriri utongoria wakwa ri wahota kuiya kugayukania kanitha to ni ndikarugamo kana kegio na karugamo kauri to ndigathimwe wathamiri yakwa ri ndigiota gukorira na riria ngauga ni gakari ndahota gukagukania kanitha koguo nauge aca angiuga aca ri andu aya magucoka metha-ini otagutaguthuranitwo ringi makambiriria all over again uguo gutikona kindu akuga atiri iyo ukumucoketeri niwe ukuoya aca gutithiaga uguo ndangiragero haria preliminaries reigwa ni guikio kura na ni yendekithio riri ndangirega tondu hiye na mwihoko ndaguthurwo kaende tondu ona ni akuuri ta jefetriri au githia kuweka not tondu ni ngiriki wake wa guthura baba mutheru ri by the very fact ati ni watuika created cardinal ni watuika wa mbere wira wa ni watuika mutari wa baba mutheru na ni watuika muthurani wa baba mutheru tondu harimo wira ma cardinal maria manene ri maria manene meri wake wa mbere ni gutara baba mutheru wa keri ni guthura baba mutheru ungi in the event uyu wiho aitha aritaya kana ahuruka he andu turi ati he handu muhunjia kana baba mutheru hari mundu cardinal rahunjirie muno kamekaga mitha o ya kawaida teno mwikaga hari riri hari gongona ritagwo ria kwambiriria kiria kwambiriria wira uyu wa guthurana kugu thiini wa igongona riu ri ni hari migambo ikiaragio itagwo igongona ria kwambiriria ria kuhingura ihinda ria githurano riu muhunjia rahunjirira ri kuringana na Vatican marauga ni rahunjirie hihi gatande ka ndagika 47 na nginya kindu ithaa rimwe marauga ati shira wake ni raihire kiasi no makauga ati kiuti kio gitumi kia kirari kinene no ni harari gitumi kingi kia ruthiomi no ni gukona igongona ria kwambiriria nigetha ria rikari gukagia na kitagwo ishora kana ishoria muthafara ishoria ria guthie riu season chapel nigetha marikia kuigira ari othe makuigira matongoretio hagaikinya handu mutongoria akauga riu mundu wothe utoro wa gikaro giki riu aume mirango ikahingwo mirango ya hingwo ri riu niguo maguthie kunyuithio muma maigira na mirango ni ya hingo makauta gakofia ka red getagwo bereta makauta makaigira metha-ini riu kumanigia na hau makambiria kunywa muma umwe nginya marikio tha wa mwisho wa mwisho arikia riu magakibanga makambiriria kibarua for example ndona nitweka kia mbere na nitwaga kuiguithaniria ni ndita pop ni ndita cardinal Jeff no njite makardinal maya mangi ndimere mumwene no rote ndimere atiriri kai ugwe ni wona mwathura riu ni ugwe ne bondo ma ngumwigirira CDF ona ndikweria gaf no hote ku acha gutikoragwo hari gutikona kindu itagwo canvassing maigira kuria ri in fact wiro ria munene marutaga individual ri ginya magithurana ri ni kuhoya nigetha roho mutheru ri aririe o umwe wao nigetha na njira ya moko mao ri roho mutheru athurire kanitha mutongoria wake ona utuika ko ni roho mutheru kiragwo ati thurure mundu ri hihi ona niwe no ngithurwo no to no nginya hakona gitagwo agency kana the human intervention nigetha mundu gwitwo baba mutheru makardinali mashuke miti maikie kura mauge tukwenda ng'ania
ndono nginya hakinye hau ri nigutigige na kindu gitagwo tukwendangania urona atia mutikathure ngania gutikona mota macio acha gutire uguo kure ni guthie wira wa munene muno ni gwetha baba mutheru. In fact na ndira atiriri githurano kia baba mutheru ri ni ta macira mathure ni hinda ria mahoya tondu o mundu umenye o mwe wao ri kuri marera ngai atiri ni ngai uri uturaga muoyo ni ndukaneke andu aya mathure na kuri o ngwira urera ngai atiri ngai we ni nyenda kuvia ka white we ngai ka njerere nona ndu ndarera andu none arera ngai hari ungi nakora uga atiriri ni ri ngai ndindo tuhe orio gatuheri ni agututongoria nake ngai igo ni hari uria nake ngai igo akauga atiriri ati acha ino java ndamionera Nitha ithatu itigarite ndagika 27 twina Father CK tukirohoro wigie rugendo rwa gwetha baba mutheru ungi thutha wa gikuo gia Pope Francis no na tugithiaga na mbere na gwetha baba mutheru reke tucoke kuria kwa Amaze imeweza nigetha maturugire Father Gakima akiumo gukoro uguo na riu ni tondu wa mutu tukwiraga ni premium quality nyumba yaku ikene arata kumakene nawe ugie na experience ya mwanya. Amaze imeweza tukwiraga it is the best way gukena mwina family rajia kwikwaje turugiro na ria wina ageni wina nginya aria mashuhuri ta Father CK yagiuka gwaku uthie mugundo twetu nyeni na hau na niguo tukiretwo ingere ni kwa green ngai ni atohete futhi rĩu mbura ni yurite migunda ni mithaka tukanie terere managu ucoke uthie uhagire tumaĩ twaku gakapo-ini kana kamukebe-ini gaku ka mutu githĩ ndũkĩkĩrĩte mutu waku wa Amaze tondũ ũrathiĩte supermarket ũkegũrĩra rĩu we wathie wahagira gakima gaku guthonga ni wega ni kahora no ndũkũbatara kũitũmĩra inya mũingĩ ni kimĩkaga wega na ni raithi kũmĩkima ũgacoka ũgatuĩka mũcamo wayo ni ũrĩa ũtakĩrĩga gwĩtigithia ni hĩaga narua koguo ndũbatara gũikagia ĩte motu riko inda iraya nĩkĩo tũkwĩraga Amaze imeweza #kũrĩa mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria ũngĩthiĩ na wĩkĩre ona hũra mbica mekĩrĩre nĩ tondũ nĩ megũkorwo magĩgwetha nĩgetha ona gatuĩke nĩ wahotana. Amaze tũkwĩraga premium quality nĩ gatuĩka nĩ ũkũmĩona nduka yaku ĩna kwanyu ĩthĩtwo kuma kwĩ mbembe iria nũmbũiye ndore na igatuĩka atĩ nĩ iroretwo thumu wothe na igatuĩka gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩngĩoneka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ onge ciothe na ĩkahĩtũkio iria ithimaga ũkinyanĩru wa indo cia kũrĩa na igatuĩka atĩ we nĩ ũkũthiĩ nduka-inĩ nĩ ũkũmĩkenera. Rĩu tũkwĩraga Amaze imeweza easy to cook soft and tasty. Nĩ ngatho reke twambe tũikirie hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũka kũrĩkĩrĩria ndeto ciĩgiĩ gũcagũrwo kana gwethwo gwa Father kana gwethwo gwa Pope ũrĩa gũkorwo akĩihũria ithenya rĩa Pope Francis. Na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ rutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Wabateire maini oikuruka mekuru-ini ona kana utuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no irashinda mũhuru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu ikĩhanda thaa 3 nĩ atĩ etikia andini ya gatoreki gweterera ndogo njerũ rĩrĩ mĩhang'o ya gwetha Pope yaroka gũcokereria thikũ ya kerĩ. Thirikari gũthingatwo ĩrĩhe bamĩrĩ 13 iria ciathamirio mĩciĩ mwena wa Kĩrĩnyaga na nja bũrũri ngahĩha kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka mabũrũri ma India na Pakistan andũ matanyihĩire 60 makĩũragwo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro
wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Igũrũ no iracina mũhuro. Na ciũria no iroka na njĩra ya kũmakania. Twambe tũrie ici. Tũria Father CK atĩrĩrĩ. Is Pope the official president of Rome? Pope is the official president of Vatican. Okay. Vatican is a state by itself. Rome is a city. Okay. Haya, tũrĩrie Father CK atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ ũretĩkĩra gũthurwo arĩ ta Pope rĩ, acoke aregere. Egwĩkwo atĩa? Nĩ akaingatwo kana egũikara kũu? Aca. Nĩ kĩrĩa ona gĩtabatiĩ kũmakia mũndũ. Ũmenye ithuĩ tũtinamenya kana nĩ kwaregirwo. No rĩta matukũ mathiangĩte rĩ, nĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, na conclave ya mwaka mũna rĩ, harĩ ng'ania waregete. Na rĩngĩ no ko agathe nĩ kahurũkire. Mũndũ ũmenye andũ nĩ manyuire muma. Yes. Nĩ mathurana koguo ona ũrĩa warega rĩ agũthiĩ ona mbe no tungata wake na gũtirĩ kaũndũ gake ona kamwe ga gũcenjia ona kanini tondũ na njĩra ya kũrega rĩ ndanahĩtĩria kanitha ndanacambithia kanitha na ndanaconorithia muungano wa Cardinals. Yes. Tarĩu Cardinal nĩ tuge tondũ gũtikĩrĩ ũkiumĩte atĩ kũndũ kũrĩa umĩte kwao. Tarĩu tũngiuga wa Kenya nĩ acagũrwo agũthamĩra aikarage rĩu kũrĩa Vatican. Gũkũ nĩ tũkũbatara rĩu akorwo nĩ ũrarĩ Cardinal tarĩu e wika rĩ nĩ tũkũbatara gwetha Cardinal ũngĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ugire ũhoro wa Pope angĩcagũrwo acoke gatagatĩ wa ũtungata. Kaũndũ karĩa ugire kamũrũgamo kangĩcũngĩrĩra kũgĩa na thĩna na mũgayũkano wa kanitha tũtwanaigua makiuga nĩ megũ support maũndũ matarĩ maguta ũrĩa kanitha yathanĩte ũhoro wa ũhũro ũmwe angĩcoka gatua itua tarĩu kana agĩe kamũrũgamo kangĩregana na kanitha gũthiaga atĩa already in service. Wega wa ũtongoria wa baba mũtheru rĩ baba mũtheru ndahana atongoria aya aitũ agĩũteti arĩa mekaga nyamũ ciĩtagwo roadside declarations. Kaũndũ gothe baba mũtheru aragia rĩ aragia ena andũ metagwo consultants ake akamera nĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ twarĩrie andũ a Pakistan kana andũ a Russia na nĩrĩa tũmarĩrie igũrũ rĩa wohanĩri na kĩndũ gĩtagwo wendani. Kamugambo kau gaikarĩrwo thĩ nĩ atongoria ake akauga atĩrĩrĩ itũngĩkĩmandĩkĩra irũa rĩrauga ohanĩrai na mũkiranĩrĩrie migambo ĩyo ĩkaheo andũ metagwo theologians arĩa mandĩkaga documents cia Pope magathiĩ makauikarĩra thĩ mageka research makandĩka na rũthiomi rwa baba mũtheru. Irũa rĩu rĩandĩkwo rĩgacoka harĩ consultants makarĩthiĩ through makauga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mwagĩrĩru wa gũthiĩ na nja. Koguo baba mũtheru ndangĩũkĩra auge rĩu ũmũthĩ ũyũ andũ othe nĩ mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gũtingĩhoteka tondũ ndathanaga wiki na kaũndũ karĩa gothe augaga rĩ nĩ gakoragwo gathuthurĩtio nĩ atongoria anene a kanitha nĩ athomi anene a kanitha na researchers anene a kanitha. Koguo baba mũtheru ndangĩũra ĩrĩ Cardinal angĩtuĩka nĩ acagũrwo nĩ auma rĩu nĩ athiĩ bũrũri wa gũtungata rĩu Vatican. Nĩ tuge atĩrĩrĩ for example Cardinal Njũeri nĩ atuĩka Pope ndagĩthama kanitha thĩinĩ wa o mahinda-inĩ mayo rĩ rĩo na kwagĩrĩire rĩ no heane Cardinal thĩinĩ wa kanitha bũrũri ũcio no menye bũrũri no ũkorwo na Cardinal erĩ kana atatũ kana na kũringana na ũingĩ wa akristiano na kũringa hihi na maũndũ mangĩ maeko maroretwo. Harĩ kĩũria gĩkuo kĩgiĩ mĩtugo na ũndũire wa kanitha wa Gathoreki ĩrĩa kũronekaga ta Father Francis arakoretwo akiamba kũmĩiga kando nĩ kũratuĩka atĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũrarona njĩra nene rĩ nĩ kana
he mundu uguka gucokia rwe mukaro taru father ni aragi horo wigie mihiko aragi horo wigie andu ahura omwe ni aragi horo wigie atumia gutongoria maundu macio ni megukorwo mena muhinga maundu maria mothe Baba Mutheru Francis arekire ri wa mbere gutiri undu onomwe arekire uraumire nja ya urutani wa kanitha Baba Mutheru kiri arekite ri ni kuhinga hingura mirango irahinguka kiasi nigetha agetikiria atimia aige maigio thini wa utongoria wa kanitha ogwata kuria Vatican na kugatiriri andu mendwo oria mari irwa riria ndikirita wona kiratini Fratelli Tutti ri ni ryo rirauga atiriri andu othe ni mendwo oria mahana gugu Baba Mutheru ri ndaugite ati andu ahurwo mweri magirwo mabatithio na maekirio mohiki augite atiriri tondu na mutimia uria wanyitwa githeria Kristo amwirire andu matina gutu 99 gugutwira ri akiuga atiri nake who am I to judge kuguniri andu aya ngumenda na wendo wa Kristo tondu riri ono ngenda gucenjia mundu ri ndungicenjia mundu uthuire na ona aciari aria mena ciana cia hurwo mweri gutiri muthenya ono mwe muruguo angitwika ni athie mitugo-ini iyo umukane kana age gutwika wa thakame yaku no mwanake wa thakame yaku ukuga mwikura uga atiriri gutiri runguru ciaraga rwaga kihohoje ndina kihohoje giakwa gwakwa no ni mwana wakwa nyendete na ndingimukana ndigwati wakwa ndigwati wa thakame yakwa no ni wakwa no ni ngumuonia wendo no ngimuonia wendo ri ngamwiraga mwana wakwa ni ndiagucie tori wa gacira gaka na tone njue Ngai ni acenjagia nduri na ni acokagia ciana iria njitangi mucie kwao ri ni njue kahinda ka Ngai gakinya ri no agagucokia mucita mwana muitangi ari handu hangi hahinyagiriria muno na ndona taito tagathi iguru tondu ari mundu ucio ekurutira andu 1.4 billion wira niguo thini wa thi na ndayo yaka musara acha gutikona mushara thini wa kandaga torekiri gutiri movie kana muthikafu kana cardinal kana pope uri mushara kiria gikagwo ri ni kuheana kindu gitagwo allowance na ni allowance ya budget chino ndonda china kureire acha nituvejo tunini ukagura kanyamu karia kanini utai tondu haria andu aria othe maratungata akristo ri akristo ni mateithagia ahujia ao okay na njira ya maundu mothe gutiri mufia mugatoreki urutaga wira uria akunurirwo ungirara atarite to netungatiire andu na mamuheirio na gya kunywa uria tumbetwo ithue na Africanism ito yugite CK we waciarirwo nigetha ukateithia andu anyu na umaitiririe mamu wanyu guthomithia rutera eria nginya kagunda CK wacoka we wauganie ni kwenda gutungata Ngai which is correct and right mamu wanyu ni agateithika kana riu egutura riu ningi o ahoyaga ni tondu weru nduri kindu ngimuteithia na agwetera Jehova wake agwetera Jehova wake ni agokana unene no karu kugira yega na oru ndio wananyera thina muingi biyo nyumba yake kigwaga acha na ro gacigo na mwaki na ofiriti ingeria jagi tana jefu namba kunegena ri tondu turahiukirwo ri utana hiukirwo ri gwitu ndingigia na gathina ri ni tuge maminia rwarari gwari idikiri arata matata we Jeff ni de Nyox tukari mamiri ni arabatara kinai tutigike no utikoragwo na mbeja njige handu ati kanitha ithie kwa Father CK ikamwakire acha tondu berebereri afia mati mici yao acha rumuvia muci wa Father ni misheni na misheni oyothe ni muci wa Father kugu gutiri Father ngigia muci wake acha na ndangia kakwao agia kakwao akireu na ndangia kira ndwao to ndari na mbia ndari na mbeca na ndu ni meragwo mukamenyaga Father wanyu ndari mushara Father utari mushara ri akumuteithia naki ni ndakunuru o uguo ri ni nderirie andu aitu ni ndathie gutungata Ngai na ni ndiri mbeca ndionaga kugu ni ungicemanie na ni na magana meriri he matatu no ni ndikumwira atiriri ni ngumuthomithirie ciana cianyu ni ngumugurira migunda ni ngumugurira buroti ni ndi mwakira
tondu no ngirandu anyuguo ri tondu wira wao ni makwambiriria wira wa gukuhoera uthie ugatungate ungigatungana na murataguo witagwo Jeff no ngi witagwo Nyox akwire father turenda guthie kwanyui tukagurire baba guo mburi guthie na inyu ndimutwarire baba muthie mwire baba turenda gukugurira mburi muthie mumugurire mburi mumunengere na monegera mbeca ri guthie ndimigure na ndimwire ni ng'ania muranenia mbeca ici cia mburi nigetha baba ndageciria atiriri ni ndambiririe kurihwo ndwenda ndimugurire barathi riu uguo na father ndunginengera mamu wanyu kindu atwire matagithuri ndimucinde ngumunengera tondu taruri ni ngiheagwo allowance tuheagwo ya Nyiri ni ndikire wa Nyiri ndingiheo bici na ngori ngindirabatara kiria kiragurwo hindi iyo ri akoni thabuni wa gwithamba ri na ni ndaumagara ri ndigukinengera mami kana baba kana my sister mutiari aratera musada kutoka AU kaheka futwa mageta gwa mezidi mutiari de kuigwa hihi tarere I gave my son to serve the Lord no ni at that point ria ndirabatara nduike ni ndateithio to niguo mumbire witu hana haunema na mami witu na ni ngiuka kwa Inoro ni amenyaga ati nderarira ndaga nguo na ngikora hari kana kari thutha wakwa nige guthoma uhoro wa tungata wakana ni twini sacrifice nene muno but can the church consider some of those things to do you come from a family nigetho tungata ndukae kuoneka tari weheranio na maundu maria na duties na responsibilities imwe iria tombirwo naturally ni Ngai haunema uririkane atiriri wona twathie gachira kauri ufatirene watiga gutuika utungati waingira thini wa level itagwo transactional service kugu ni ndirathie mira ithatu Sunday nigetha mami agakirwo nyumba nona ndigia kibarua kugu ri muciari wothe wa fatire mugatorekire niyo yati igairia inene agayaga mwana wake atuika muvia kana atuika sister ni amenyaga ni ndagia muhoeri tene na tene ti mundu uri ndehagira mutu Nyox tia kudogura ndora tondu naona twenda kuhiukirwo ni ndio nao mundu exactly na understand by the way muriana PK wanyu to ndio ye mwanake murata kwa itagwo Jimmy akire father is a very good friend tutaga nake wira mukiro ria gwa thirikari na kwa ngama twikire anake atano magitwika mafatha riu hau muciari de kuigua ta mamu aonake na mafataro ni mundu wi muoyo ni aritagwo ati nginya ngurubu inyo mukaigwikaga muraruta maono mami wanyu nginya ndangihota father ugaheka undu to ni Nyox zikuigira thini wa box yo nda nyingire na ya dust 100% uririkane rugendo rwa utuika fatiriri ni rwa miaka uginongi miaka 10 kubu mundu akigira ka rugendo gakari ni akoragwo oi maundu mothe ni akoragwo oi wathi gutuika father na ndugacira maituguo ndugacira thoguo na ndukamakira na ndukamahe igai ria ngundu kana ria indo iria ingi wene watu itwa tia ciari rimwe wene watu itwa na waciri makurathimira o toria wauge ni kwenda kuikira ng'ania agiciri ukimera magikurathimira na ticiana ciothe iciaritwo ni aciari aitu imateithagia ticiana ciothe iciaritwo ni aciari aitu imaciaraga na muciari o wothe na Nyox ndina mawina uyu muirari gutire muciari ureraga mwana akamuteithia acha asa no it is true Africa sa muciari wothe areraga mwana akeraria na akehe irio ingigatigara amuheri no kwagira aciari matireraga ciana ikamateithia tondu expectation yo ti realistic tondu umuthi uyu Jeff na Nyox ri ni ciana cigana turi nginya thini wa gikuyu gwitu andu agima rikari ya Jeff matekio maundu mothe ni aciari yao ingivio etiguo kugu ni kugatiriri timwana wothe waciarirwo ni nyina na ithe ugacoka na thutha arehe kanyama ka ugwimi uria mandiko ma ibuku ria kiambiriria rirauga ti ciana ciothe ti mwana wothe ugathie ugwimi ugoka na kanyama ka ugwimi kuri ugathie ugwimi wa ufatiri agoka na kanyama gake ka mahoya Nyox agonyite wega na wadrain ni ndirahunjiria
no ukiuria mtoto bila mwana siothe kwa hiyo na ngai ukamira gwaku ndimurathime na marathime father harina kiuria kihaha twerete last time twerete kiuria kigie Opus Dei utiganu wa uguo turona kuria na Opus Dei ri ni uriku uguo turona ku kuria turona ro wa Catholic ri utogete the different Kenya Opus Dei ri no ya Catholic Opus Dei ri no gikundi kinene gia Catholics ota iria ingi na mundu ungithie Opus Dei ri ni maheagwo choices igiri no ugie na mucie kana wage kugia na mucie na Opus Deis are largely professionals. Rigi mundu ni rigi tari munene akauga nie gwenda gutungata ngai na bia ciakwa cio ire tungataga kanitha die daga andu mone Opus Dei ta ODM kana ta UDA Opus Dei ni agatoleki aria matungataga ngai na njira iyo koguo ona ndagitari kana wakiri uyu wauga atiriri ni ndi mugatoleki wa kiungano kia Opus Dei na ni ndikugia na mucie tari angi koguo nie utonga wakwa wothe ri kiria giothe ndigiaga na kiori ni gia utungata wa kanitha tondu wira uria Opus Dei marutaga ri ni wira wa gukuria kanitha no utungata wa kanitha koguo ndabataraga guthieta dara training tere ru inyu muthiaga aria magatuika afatiriri taru ndimwe example ya my bishop my archbishop Muheria Muheria is a trained architect anyita koguo thire university ya Nairobi akirikia guthoma ta architect na akiandikwo autaga wira wa thirikari ari wira-ini ri ngai akimuhutia ngoro yake amuhutia ngoro yake ri irrespective ya miaka yake 5 kana 6 ya guthomera o architect ri agicoka cukuru agithie guthomera gutuika muvia agithoma agituika muvia na agikunurwo riu ri kumanagia na hau ri umenye mbere ari mwandike ni atiga wira wa mushara kuda ri kindu na kio riu riu ni atuika muvia riu ona architect ni wariganira riu riu ni muvia wa kanitha agituika muthikafu ni muthikafu munene no ari thini wa Opus Dei nwanyita ari thini wa Opus Dei tukuri Opus Dei ari maigiraga thini wa ufatiri ari angi o sister ari angi na mauga ati tugutungata ngai o haria turi na indo citu ithie kanitha yangi koroka tagate kamya keno arathoma thukuru na maundu nake ni akinya ni andu iga ringi ni ageire muci ni wacio urauga ni kuria mweme meci rindi mundu katuika muvia ri mamenyaga tene koguo onage gathie gutwi agigathie university ngoro-ini yake ri ni aika mwaki tondu ngai ekaga uguo ngai ambagiriria kuharahara ngoro ya mundu tene akamiharahara ukauga bukuye na kadinayo no ngai nora miharahara kwa Kenya Bethi University ngai nora harahara gakoroka aria ugathoma na nduri wa umaja ya uthingu waku ugathoma ukagraduate ukauga riu ni unini nguthie ria ndiraturaga chaplain kuria Dedan Kimathi University hari ciana nyingi cia anake cia umire cia graduate igithie gutuika fatiri na ginya kuria thini wa umuthi ri kuri ciana irathoma thini wa university no kaharaharo karia ngai aturaga amuharaharaga ri no ri thira haria koguo thina uthia atiri ungikorwo hihi ni wa akorwo urari hora Opus Dei eko hihi thini waiga thini wa utungata ni wa hikani kana ukihika ri riu gutuika Opus Dei wa family kiu kirio rikaga ri kiria wona ri imwe uriteithagia Opus Dei ici tondu responsibility ya muthuri uhikanitie ya mbere ri ni hariwe mutimia wake ciana ciake na andu ao na andu athi riu thaici hataru ni haria nginyite ri no njukire uguo njuge riu ndaigua na ndina mwito mbere nuri mutimia Jeff ndirake aru mwito waku no nduka muthuri wa mwaki wina kiuria kingi moderator tugata mwaki wakwa ni mundu witu mukenda kikirie nyokse ketumwe mataro ikatire Jeff ni kwa idi
Kodi gutekero mara moja. Haya sasa. Tutaigithia tena moge kwa Mokristiano tutigithie. Ejiwa fada. Haya namba hera mudori oro namba yaku. Namba ya fada CK 0721 421 139. Good. 0721 421 139. Itago fada CK fada muraihu mweru. Thank you very much. Asante sana. Nyotirare kaniki. Nawe gutuka wa mwari we kwaja ugethi huru na bahita. Laida tushia rushire muthikiriria tobe tuthomero mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wang'ang'a. Mugende motare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine. Etekia a dini ya gatoreki gweterera ndogo njeru riri mihango ya gwetha pope yaroka gucokereria thiko ya keri. Thirikari guthingatwo rihe family 13 iria ciathamirio miciao kaunti-ini ya Kirinyaga na ngahi hakuhiriria gatagati ka mabũrũri ma India na Pakistan andu matanyire 60 makiuragwo. Lazima wamama wetu muende kwa soko yenye iko na dignity. Wale wamama wananyonyesha kama mimi, mko na mahali pa kunyonyesha. Abunge aya thesi maraiga ati miturire yao ihatikaine marakoretwo maiga hihi the innocent Kenyans aria moragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z ati ni makiuragirwo na magikuo na makiriganira tondu bena nyamu tureta historical injustice ya andu makuria marura na nguka swap to make sure and also the magia justice. We are tired to pretend that it is well and it is not well. I do not want to sing the song that wayunere kenveto kenamundu because we choose peace. Ni mathaa mangi mega marucini ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Mihango ya gwetha baba mutheru ni acoka gucokereria mucini wa Vatican thutha wa giikaro kia mbere muthenya wa ira kurikirira Pope atonekete. Makadino igana ria 33 mambiriria ikereka ria keri ria wikia wa kura mathaine mathaa 2:30 thaa cia guku bururi-ini. Na ni mihango irambiriirie hoi mathaine ma thinashara thaa cia muci wa Vatican kuria thutha wa mathaa 3 ndogo njiru ironekire ikiuma ihoero-ini ria Sistine Chapel arikionereria gutire urayukirie gicunje kia 2/3 gia kura iria irabataranagia. Na muthenya wa ira makiri na makiri maetikia nio maragomanite kiwanja-ini gia St Peter's Square gweterera kuigwa no ugucagurwo gutongoria etikia bilioni 1 na milioni 400 a kanitha wa gatoreki thiini wa thi. Sam Njuguna athiete na mbere na kurumanirira na ici. Kigomano kia makardinali aria makinyete ikiro ciothe cia guthura baba mutheru ni kinyitete thinga mucini wa Vatican. Athikabu acio na aria maraingirire ihoero-ini ria Sistine Chapel thaa 10:40 thaa cia muci wa Vatican marambiriirie na kunyua muma hamwe na ateithĩrĩria ao wa kuiga thiri ya maria marathirira kuu o nginyagia baba mutheru mweru agathurwo. Sic me Deus adjuvet et ec sancta Dei Evangelia quemanu mea tango. Thutha wa kunyua muma othe aria mataranyitaga itemi mihango-ini iyo ya githurano kiu marathwo makoro makiuma nja ari-ini hamwe na andiki a mohoro mirango irahingwo na gutiga athikabu acio ihoero-ini riu. Extra omnes. Maitho ma thĩ yothe marerekerio mũtũrĩre-inĩ wa ndogo wa ihoero riu kuria thutha wa mathaa 3 ma athikabu acio gukorwo nyũmba-inĩ iyo ndogo njirũ ironekana ikiuma mũtũrĩre-inĩ ũcio. Gĩkĩ arĩ kĩonereria gũtirĩ ũrayũkire gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kura iria iracukirwo. Akardinali marĩkia guthurana macuke mĩtĩ na egwĩre mũndũ ũmwe na agĩe na kura makĩria ma 80 nĩ akorio kana nĩ etĩkĩra gĩturua kĩu na wona auga nĩguo ngengere ikahũrwo na aheo kanjũ yake njerũ ekire na gucoke guthie kwanĩrĩrwo atĩ nĩ twagĩa
na baba mutheru na gatoko kau gatwira atiriri mahoya ni makinyanira na Ngai ni aigua ikaya ritu. Makardinali kihiri manakorwo makiorotwo na gwiciririo mari na mweke wa kuyukia utongoria uyu hamwe nao atatu mari ni akuma gitaro kia Afrika aria ni hamwe na Cardinal Peter Turkson wa kuma bururi wa Ghana na uria uri na miaka 76 na no ahuragirwo ndebe wa murani-ini uria mutigaire Pope Francis athurirwo hamwe na angi kuma gitaro-ini kia Afrika ni Cardinal Fridon Besugu uria uri na ukuru wa miaka 65 wa kuma bururi wa DRC Congo hamwe na Robert Sara uria ni wa ukuru wa miaka 79 wa kuma bururi-ini wa Guinea. Hari makardinali aya othe 133 na aria maranyita itemi githurano-ini giki 17 ao nio maumite gitaro-ini kia Afrika 52 makiuma gitaro-ini kia Ruraya. Gitaro kia Asia kiri na makardinali 23 na aria maranyita itemi mihango-ini ino. Amerika ya muhuro iri na 17, Amerika ya rugongo iri na 16, Amerika ya gatagati iri 8 na kio gitaro kia Oceania gikirugamirirwo ni makardinali ana. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula riu ni athanite arangiri a bunge othe mathurimwo keri niguo monekane wagiriru wao. Ni kurumirira gikuo kia mubunge wa Kasipul Charles Ongondo Were uria gikuo giake kirakuruhanio na athiriti ake a hakuhi. Na ritana riri riukite riri ruhonge rwa kimabũrũri rwa mawokiri ICJ rurarutire riboti ikionania andu 159 nio moragirwo ni maobitha borithi mwaka muthiru wa 2024 na riu a Kenya marathingata atongoria gwikirira ugitiri wa muingi na kinyi o tauria mekiriire wao kiumbe. Mwandikitwo Erwa Mwangi no ari na riboti ino. Arangeri othe a bunge riu ni mekugerekwo kabiru keri niguo kurora migendere yao na ona kana ni makinyanĩirie ikiro cia uigĩrĩrĩki uria mehokeirwo. Nĩrĩanĩrĩra rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula hĩndĩ ya igongona rĩa mitha ya kuria mũmbunge wa Kasipul Ongondo Were thutha wa kũragĩrwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Going forward, I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho kinguone mwako. Nĩndeto yũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa mawakiri rwa kĩmabũrũri rwa ICJ rũrekereirie riboti ya kuonania ũrĩa ihoto cia mũingĩ cithiĩte na mbere na kwagararwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo ĩkiuga atĩ mwaka wa 2024 nĩko karĩ gatũrũ kohoro na kũrĩa Akenya 159 moragirwo na arĩa angĩ makĩnyitwo mĩgwate. The report documents a sharp increase when we should be saying no more of these killings. The report comes with a sharp increase of the extrajudicial killings and enforced disappearances, demonstrating a worrying trend of state-sponsored intimidation and suppression. It is troubling to see that the continued and increasing number of extrajudicial killings often are carried out with impunity. Ndũmĩrĩri ya Wetangula nĩ nyũrũrĩtio nĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa bunge kwaga gũkorwo na habarĩ na Kenya arĩa makoretwo makĩũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga na ona angĩ kuonekana makĩhũthia njũragano iria cikoretwo kuo. Ni undu wa kiha muno kuigua ati abunge aya thesi maraiga ati miturire yao ihatikaine marakoretwo na thikũ nini itina korwo ciathira marakoretwo maiga ihi ati andu aria moragirwo a Kenya the innocent Kenyans aria moragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z ati ni makiuragirwo na magikuo na makiriganira ucio ni undu wariganĩire, meaning that andu amatikiaga uhoro wigie safety ya a Kenya aria makoragwo magitungata. Na riri namba nene ya bunge yugite ati ugitiri wao ni wa gwĩkĩrĩrwo nganja moriti gukorwo magithingata kihoto kia Kenya riria kiagararwo ta uria maramakira miturire yao. Koguo uhoro uria wiho umire umuthi ripoti ya umuthi irauga kwina Gen Z moragirwo makiria 60 na angi matari monekana. No kihoto kia family icio ri gutire mujumbe ona umwe uri waumira gutetera kihoto kiu kia family icio. Ugakionania atiriri hindi ria mahutio ri kana umwe wa wahutio ri kana umwe wa family ya wahutio ri hindi iyo niguo gutwikaga kwina wagi wa ugitiri. Grifotra shesheni ya kwina Inoro FM ni njitagwo Wero wa Mwangi. Na riboti ya ica ikuhi irauga ati mushinga uria wahuthikire kurathana kuraga mubunge wa Kasipul Charles Ongondo Were ni urikitie kuonekana na kuringana na ndumiriri iria yakorwo ikirutwo ni munene wa mbuto ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kiroko kia umuthi irauga ati mushinga uyu ni urikitie gukuruhanio na ciiko ingi cia wikinae iria ikoretwo ikihanika.
Tugitigana na icio ni ati makiria ma family 13 aria maheanire migunda yao matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ thirikari ya kaunti matũrĩte na thĩna mũnene thutha wa gũkorwo mathamĩirio itomboya-inĩ mwena wa Marua wodi-inĩ ya Kangai gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Na thutha wa kwamũkĩra makaya mao rĩu mbunge ya Kirinyaga yugĩte nĩ kũrũmĩrĩra nginyagia tigĩrĩra nĩ maheo taito ona kana marĩhwo hathara. Kũringana na kamĩtĩ ya mĩgũnda ĩrĩa ĩtongoragio nĩ MCA wa wodi ya Tebere Peter Karenga, aikari aya mathamirio nĩ ĩrĩa yarĩ kanjũ ya kaunti. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Tondũ bena nyamũ tũreta historical injustice ya andũ makũrĩa Marura na Nguka Swamp. To make sure andũ acio nĩ magĩa justice. Andũ acio nĩ family 13. Nĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa gũcemania na makĩria family 13 nĩ iria ciakorirwo ikĩbeana mĩgũnda yao kuma thĩinĩ wa matũra matiganĩte kaunti ya Kirinyaga kũrĩ ĩrĩa yarĩ kanjũ ya kaunti ya Kirinyaga no kũrĩa mathire kũbeo mĩgũnda maveirwo mĩgũnda kũndũ itomboya-inĩ mwena wa Marura thĩinĩ wa wandi ya Kangai. Ũyũ nĩ MCA wa Kangai thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga wa Mbunjiro. Nĩ andũ arĩa marutirwo kũrĩa mũgũnda wa Kamweti, mũgũnda wa Kambare, mũgũnda wa Karoti kũrĩa secondary yakĩtwo na kũrĩa mwena wa Kirinyaga Central makĩthi magĩtwarwo kũrĩa Marura makĩonio mĩgũnda nĩ county council mwaka-inĩ wa 1970 nĩguo tũgerie kwetha kĩboto kĩao kĩore megũkinyĩra taito ciao na ũrĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkũmabe taito iria iciao nĩguo magĩe mĩgũnda yao terĩa mabeanire yao ĩrĩa yarĩ mĩega yarĩ na title deed rĩu mokire makĩretwo Marura kũndũ gũte title deed. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mĩgũnda thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga Peter Karenga ũrĩa nĩwe MCA wa Tebere nĩugĩte nĩ ndeto megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra kuona kĩvoto kĩa andũ makorirwo magĩtwarwo itombo-inĩ mwena wa Marura nĩ gĩakorwo gĩkĩonekana. Na kaũndũ karĩa karatũrakaria mũno mĩgũnda ĩrĩa maheanire fertile lands Karoti Girls Kamweti ni fertile lands kuria maheirwo macenjanie kundu kuu matingĩhota gũikara na wakorwo me wetlands tondu itiagĩrwo kũheo title makompensate maheo handũ hangĩ kana maheo mbeca kiu nĩkĩo tũngĩenda tondu rĩu andũ acio nĩ akũrire megũtiga ciana ciao na thĩna. Munini wa speaker thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga Njinaro na Munjamumo ũrĩa nĩwe MCA wa Mũtithi nĩ arakorirwo akiuga andũ aya nĩ makoretwo makĩvĩtũkĩra moritũ manene kuma rĩrĩa makorirwo magĩtwarwo thĩinĩ wa itomboya mwena wa Marura. Andũ acio mathire magĩikio itomboya-inĩ ono mũthĩ nĩ tũkũmarora arĩa megũkĩte mbunge mekũbanagwo ndoro tondũ mekumĩte nginya itomboya-inĩ kĩrĩro kĩao na mwĩboko wao megũkĩte makĩmenyaga nĩ mbunge nĩ tũgwĩka recommendation kũringana na evidence ĩrĩa rĩu twabeo no tũgũcoka twĩte National Land Commission officials arĩa mahandũrie kesi ĩyo matwĩre nĩkĩĩ gĩatũmire gũthiĩ ũguo. Riboti Noro FM kuma thĩinĩ wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kiruguya njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũthuri ũmwe na mũtumia wake mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩrĩ na kĩriga kĩa mwana wao wa mĩaka 13. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũrakorirwo hakuhĩ na mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Mirera na kĩriga kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa mwana ũcio nĩ gũkorwo akorirwo akuĩte mathaa manini thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma kũiya kamacini ga flash disk kuma nduka-inĩ ĩmwe mwena ũcio. DCIO wa Naivasha Isaac Kiama augĩte aciari ake maugĩte nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ mũingĩ na ithe akauga agũire akĩũra kuma mũciĩ. Na Kiama augĩte kĩrĩa rĩu metereire nĩ maumĩrĩra ma postmortem nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩamũragire o rĩrĩ aciari ake marathiĩ na mbere na kũhũngwo. Na tũrĩa kũu kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ thutha wa gũkorwo atarĩ wobici kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 5 gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika rĩu nĩ acokereirie mũingĩ-inĩ. Kihika akoretwo arĩ rũtha kuma mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru kũrĩa athiĩte kũhurũka nja ya bũrũri thutha wa gũtanahĩrwo na twana. Na rĩu Kihika nĩ eranĩire gũcokereria tabarĩra matũra-inĩ mũthenya wa ira agĩthiĩ mũcemanio-inĩ wake wa mbere mwena wa Elbagon Molo. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Kanyĩrĩrĩ mwena wa Elbagon nĩkuo gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika arakinyithirie magũrũ rita rĩa mbere mũcemanio-inĩ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ũheani wa mbegũ cia Beni
mathondeko kuri arimi. Nakuru County, we have been at the forefront and we continue to be katika revival and promotion of pyrethrum farming in Kenya. Kwa hivyo nyinyi wakulima naendelea kuwauliza mwenye ako na shamba yake kata tu nusu, just give half an acre ya pyrethrum, and I believe kwa ile pesa mtapata kwa hiyo you will go reducing the other crop ili muongezee pyrethrum, kwa sababu kabisa itaweza economically it's very very good na inafanya vizuri Nakuru County. Ni igongona riria ritarari na uteti ona thengia ya gukorwo na atongoria a ikiro ngurani. Watu wa Elbagon wana shida chungu nzima kwa sababu tu have a slum here na hawana mashamba na wangependa kufanya kazi. Ningeomba serikali yetu ya Kenya ikumbuke watu wa hapa Elbagon, wapatiwe mashamba, wafanye kazi, warishe Kenya yetu yote. Gavana Susan Kihika akiranira utwarithia na mbere wira uria athurirwo ni aikari ya kaunti ya Nakuru. Mheshimiwa Njogona ameiongea vizuri sana, na mheshimiwa, nataka tutapanga mkutano wewe na watu wangu wa hapa Elbagon, Kasarani na kule kwingine, so that we make sure vile tulipromise tukiwa na Rais William Ruto tumetimiza. Sawa sawa, mnataka niambie rais akuje tutimize hiyo maneno, sivyo? Hiyo ya shamba, sivyo? Vile tu mheshimiwa rais alituambia lazima wamama wetu muende kwa soko yenye iko na dignity, so that mkiuza ile chakula tunaongelea hapa leo muwe mko na pahali pana maji, pako na stalls, pako na stima, wale wamama wananyonyesha kama mimi mko na mahali pa kunyonyesha, wale vijana wanafanya ICT, kuna rooms za ICT, kuna social halls na kuna maneno mingi, si ndio hiyo? Rita rĩa mwisho gavana Kihika onekanire mũcemanio-inĩ wa mũingĩ nĩ mũthia-inĩ wa mwaka mũhetũku, hĩndĩ rĩu Kihika kiuga nĩ acokereirie wĩra-inĩ thutha wa kũrĩkia rũtha rwake handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Inoro rũcinĩ. Eja ya bũrũri nĩ atĩ wagagu gatagatĩ ka mabũrũri ma India na Pakistan ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kũrũmĩrĩra tharĩko cia kwĩrĩhanĩria iria itigĩte andũ matanyĩre 60 moragĩtwo. Ngahĩha ici ciambĩrĩirie kũrũmĩrĩra tharĩko ya ũtoi gĩcigo-inĩ gĩa Kashmir rũgongo rwa bũrũri wa India ĩrĩa yoragire andũ 26. Bũrũri wa India worotereirie mbũtũ cia Pakistan tharĩko ĩno no kĩambĩka tharĩko ingĩ cia kwĩrĩhanĩria. Nĩ tharĩko yoragire andũ 70 kũringana na mbũtũ ya India, no Pakistan irauga nĩ raia 30 moragirwo. Nĩ njũragano ithiĩte na mbere kũrĩa Prime Minister wa Pakistan Shehbaz Sharif augĩte nĩ merĩga kũgũithia ndege cia mbara cia kuma bũrũri wa India. No rĩu gĩikaro-inĩ gĩa ica ikuhĩ na andĩki a mohoro, Minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa India Vikram Misri augĩte nĩ mahotete gũtharĩkĩra imamo kenda cia arũi a Pakistan na magathatia tharĩko iria marathugundaga. Na tharĩko gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ nĩ ikomithĩtio nĩ mabũrũri ma Amerika, Ngeretha, China na Turkey. Rĩrĩ mĩhango ya o mũthenya na wonjoria ithiĩte na mbere na kũhotoma makĩria ma iwanja cia ndege 20 bũrũri-inĩ wa India ikiamba kũhingwo kũrũmĩrĩra wagagu ũcio. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu no ũcagũre na ũhe mahiũ maku Dire Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Western Shoes. Ici nĩ ndawa ngũthi harĩ kũnina kaimana. Tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya Kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa Kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa Kĩgĩna wa 2025
2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya Kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Mũrĩmi wa mahiũ rĩu no ũcagũre na ũhe mahiũ maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Kuma Gloria F1 rĩu twĩna Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga ĩrakũra ĩkahanda mahatha nĩ kũiganana o wega. Ũritũ wayo ũgĩkinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga ũrahanda rĩrĩa rĩothe ũngĩenda mwaka mũgima. Nĩ mboga ĩtatwaragio nĩ ũrugarĩ, ĩna mĩrimũ. Mboga ĩretiria mĩrimũ ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande ĩka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ũkagetha mboga ũroretie thoko. Rangi wayo nĩ ũrĩa wa kũgucĩrĩria maitho wa blue green na gucema wayo ndũngĩwĩtigithia. Kuhora makeria cera duka ya Simlo Seeds Kenya ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno. Inooro. Twamenyanĩire nawe turakojuja ũgĩte mũgithi na kajoici kanyu ndarĩkia kũina mũgĩ ũkarĩa ndaikarire ũkĩnjĩra nĩ mwakenio nĩ ũini wakwa. Mũgeni mĩro ĩngiuga twenderie ithuothe na tũkĩarakĩra tũgĩcenjania namba nowe nĩ watucĩrĩirie ngoro agĩkwenda namba yaku ndacĩbire ani wa kũruga anikayo tarĩga tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko. Wanjugu asomitero igua wega waroka gũkĩa nĩ ndakũrĩire tũkĩrĩkanĩra mũthĩ wa Jumamothi nĩtũgacemania nawe Ndecaimbira kĩgũthaithanũka na gĩthũke kĩrĩko. Twarĩkanĩire tũcemanie thaa 9:30 ndarĩ Ndecaingara na mwaka ngota
ngũkũ ĩkene itumbĩ aikaraga ngĩgokĩra nĩ gũkũmici anikayo barĩtha tondũ andĩri ũguo ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ karaba ndoraga kona na kagege mahũa ndagũrĩte mahoire moko Vitagasa Investor hapo Ndarora dona gata ithuku Kekore okejera we matatu-inĩ Naiguire gĩkeno kĩanjiyũra ngoro-inĩ Kĩrugithia ngũkũ okatwenjivinjari Jumaja nĩguo nguone wĩ haraihu ũgĩũka Ihũa ndagũrĩte ngĩnyitana guoko Nĩguo woka ngũhe kuonia ũrĩa ngwendete Nerũmaga ciaro rĩkinya rĩngũhagi Anikayo barĩtha tondũ andĩri ũguo Ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ Karaba ndoraga kona na kagege Mahũa ndagũrĩte mahoire moko Mr. Mike Nigeria Sita mere Mike Yona wa Kagesi Aikarire gwetereire nginya gũkĩira Maemwe nginya kĩanjia kũrucioku Kĩhũra thimũ yaku ĩkiuga mteja Famili yaba kĩnyonia kũrĩ na ũgwati Ndaiguire mwĩrĩ wakwa watinĩka icunjĩ Na gwĩciria kaĩ wanirio ũgwati Kĩhũra thimũ rĩngĩ gĩgwĩta mteja Mwĩro wa ngoro yakwa ũgĩkinya mũico Anikayo barĩtha tondũ andĩri ũguo Ndindĩte ngwetereire ndĩna endo mũingĩ Karaba ndoraga kona na kagege Mahũa ndagũrĩte mahoire moko Ng'ang'a Francis Wamire ole mwe Gũkũnda rugithĩtio kĩrema kũrĩka Ihũa ndagũrĩte ndarĩire wĩita Inũka nyonokete na nyota ya wendo Andũ anyonetie kwanyu atĩ no njuke ngwethe Ani tondũ ngoro yakwa no ĩkwendete Na no nyende mũno kũmenya ũrĩa gwathire Kũrĩa ngoro namba yakwa nĩ ũtũirie Wanjaga na thimũ njega Facebook-inĩ Yatuire ũndũ na matanya ma kũhinga Na ndirikanaga guo maithori makoima Karaba ndorire akĩnjiguĩra tha Mahũa ndagũrĩte mahoire moko Wathire ũguo Anie No nyende kũmenya Kaĩ gwathire atĩa Nĩ kũũga Wa Wanjikũ Kũũga Wa Wanjikũ Moses Ngigĩ nĩ ngũmuonete gũkũ na ndona mũgũre ndariguo ndakorwo ndĩ confused rĩu rĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Amaze turenda gũikara tukĩrĩaga kima maũndũ magĩre nĩgetha kuma hau njoke nguthũke moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Haikem gũkũ twauga Amaze imeweza unga ĩrĩa tugaga premium quality gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa kĩega ũkarĩa ũkaigua wĩ mũndũ mũkenu wena nyũmba yaku wena arata ta rĩu nĩ ngarugĩra ta rĩu akorwo nĩ timu ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ ndĩmetere ngima to ta rĩu gwakwa kwĩna nyeni nyingĩ mũno mũgũnda kwĩna maboco kwĩna mathoroko kwĩna tegotia kwĩna terere kwĩna managu ngacoka rĩu mũtu tondũ niĩ ndĩ mũtumia wĩbangĩte ndĩna mũtu wa mbere the color the taste the aroma ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ũkĩruga ngima ĩno wa mbere rĩ ndũbatara gũkorwo atĩ nĩwe kũruga ngima nginya next year nĩ ũruge tuga kima ũmenye maĩ matherũka nĩ tuga ndĩrĩ mĩruge nyamũ ĩno ndĩrĩ mĩrugĩre mĩingĩ kũndita mainagwo nĩmo
kiria no kiria mai no maria thaburia no iria mutu niguo ki tofauti koroga gakima gaku kahora tiga gutengeria ngima papa mwakiura amizi eta ofashiriri ruge wega muno afu ameiga metha-ini ona niyo yaturaga gakuria will you take me you know gwera kuria na iku ni nikwenda ekanua enda riu ni tondu uria mutu uthondeketwo mbembe iria njega muno thiini wa thi igatuika ati ni numbuye ikarorwo ukinyaniru wagiru igathio na gikiro kia iguru gio theru no kinyaniru nikio tukwiraga Amaze imeweza kuria mitambo-ini yokinyaniria tathie kuo nigetha uhote kwibanga no uhote kwigira mikahuro yaku tukwiraga Amaze imeweza tugakwira easy to cook soft and tasty kwenda tuthie mwe kwa mwe nginya kuri murimi murithia wa mahiu tukurikania ati Force 1 ni dawa ya kunyamaria minyoo mithemba yothe iria gumagira mahiu ininaga ndanguru joka thambara langworms no muhe jao tori mahiu mena ihu maria mahinyirikite ona maria marongithia na nikoragwo na indo cia guteithiriria ni cobalt na selenium ireigaga ngothi iri nyoroku wega na guteithiriria kunyita mbegu. Force 1 yonekaga nduka oro yothe orimire hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus. Uguo niguo kwagirira muthikiriria no haikorwo uikarite wega. Eyo ni maundu ukarohoro wigie Force 1 igakorwo ikinina minyoo yothe kaimana no gaikara ukiri na urimi uria mwega. Tukiambe gwikiria tugicokereria turanie uria maundu maikarite mwena ucio no mbere ndaya muthikiriria no gukirora guikaire ati atumia ara mahikitio ri arimuri ni maikaraga wega muno ona matietaga thuria wa thuri acha mwalimu ni mwalimu mwalimu aranjiraga mwalimu araugaga turaragia na mwalimu ithu na mwalimu kana murutani riu weri ni mutangasaji turarire ihu muno mutangasi twagira mutagazi agati handu agatutara ndio maria wiguaga mangite kare nilikuwa naongea na wakili mwalimu na daktari by the doc was apana polisi watana polisi ni kama sasa wewe tu mtu wa kawaida tukakuhudhia mpolisi ningetidagio ate mimi ni bibi ya askari wiguaga mimi ni bibi ya polisi aria matogiaga ni mundu hiketio ni dagitari mundu hiketio ni wakili na riu wa mwalimu to riu ni conversation tari twikuria gwitu estate you know no meru gwitu riu wako ni kwa nyimoragia githungu ni ngai tari bibi ya wakili unge expect ari ate bibi ya askari ya wakili kwari ate tari kwa muhiano nya ndreciria atiriri either muthe athomere kindu kimwe geitio no nginya ndingihuruka itambetie kuga taru ndathie kanitha-ini ri wira taru iterega kanitha taru no ndagikirwa wira Sunday ni wira ri ndauga atiriri ngicoka kanitha muthenya umwe ndirutha ri thie kanitha no ndierega no nginya yoki kanyanaga example no ndikoretwo ngithi riu ni haria mbere ndikiru riu bibi yake ya daktari bwana asifiwe kanisa bwana miaka mugwanja kwa daktari niguo ndauga atiriri marakiheo digiri kiria na guku acha niguo ya guthomera riu ngauga atiriri it's been a moment but the Lord has been kind o niguo ndireraga daktari ati ni guy ati conversation ikuria gwitu estate ikoragwo ihana uguo ati wakili was saying ati guy we were doing a walk jana na wakili guy raijwe ina wale batari wewe karatia mudhuri wake agikora kumatora mudhuri wake akora ku matora atiriri kuria ndungihudhia bibi ya wakili na no nginya kayo opportunity no menye kuringanaga ona ginya micemania ona kuria muikaraga matura-ini ri niwe gomenye atiriri ona riria kuratuika ni kuri ginya na maundu maria mangiri ni koragwo representative na mutumia wa bishop ndero atiriri na guo gwira ati ni akoragwo hatambulikanite muno bishop aranjiraga acio matamburitwo riu kwanza ni ashirika no na riu eno ingi ni yakwendia uoga haya reke tobe tunyitanire na mundu ihanda gikemwe tugicoka tucokererie Kanina kanini kagatu Nikakora nyanya demoge Kalewa netaga netawe
weekend ukiona kama ngothie maku wanya na kewe muiretu Tarana tware na keka Pasilla contigo cañera Ogaikia turana mukwengi Tasindo ngekane kehoto Mosema nyolito taikare Paeto ketieka maenda Okeja na livya tunaine Nanego nete ya ganawe Atigira tare kwa heli Ekwanya nengaro yaku Okeriga nero newendo Itona yotare mwedowa Ele wakire nyenge kwaga Kemenya newa ikakonge Nakatuira na ngoro yakwa Ikakona nyanda lirenge Atire kendo ndakanyete Eteo kengeka na mesha Leutira konjiganania Makokia nirine meoni Atire kendo ndakanyete Eteo kengeka na mesha Leutira konjiganania Makokia nirine meoni tumwitaga Francis Rogweti na muthenya wa rucio tugakorwo kuria gugwitwo Mwea na guku tugatinda kana tugakorwo tukiambiriria tabarira ya utauku na tunyitanire na the National Treasury muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawaini wa Nice Digital City mwena wa Mwea county ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigenanio finance bill mwaka uyu niguo taukirwo ni mibango iriku thirikari inayo ya kungania igoti iteminire ya kuruguria kana kurugamirira maundu megie budget ya mwaka wa kigena wa 2025-2026 wiyumĩrio nyitanĩra na ndikitwa mohoro muhe wa Mainang'ang'a wa Njoroge na Johnson Murithi makiaranĩria na atongoria thure anyitite mihonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry-inĩ ya kigena nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe nake mũgũre wa Karuirũ nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire. Kwerwo atĩa mũgũre? Yes. Ni kwega sana. Ni kuhoreru. Abatia microphone very good. Ko sawa? Irageikuruka. Ni kuhagira. Okuga sawa. Kwa sawa muhana atia hakuwe mwenyewe. Ni ndagikuheirie horo. Ndakuheirie horo. Ni wega wakwa ni ati I'm on record. Ndakuheirie horo. Ugo ru na thaa ici no ngukuhe horo. Ngwire tungiaga kucenjia. Ona namba igiri tutikuona thiini wa Premier League tondu Man City hau ni gitimu riko ingi hau Man City Nottingham Chelsea hau hena Villa Aston Villa hena Newcastle na hena Newcastle. Don't even be surprised. I wouldn't be surprised anyway. Mukiaginya kurikia namba igiri I wouldn't be surprised. I wouldn't. Acha no agikohe mundu itagenda gukorwo ndiwe ihinda-ini riri ni mundu gwitwo Mikel Arteta. Ndiwe riu ekuya na explanation ihana atia. Ndioni akiuga atiriri ni ndathikiriria ni tone thikagiriria press conference ya Kerry. Ndona Kerry hau ndiramenyire uyu uri. Ari murakaru muno ni arahiukirwo no na kuri uguo augite gutire timu irari na muthako mwega ucinda Arsenal thini wa betika cia ligi riu kwa wakerigwo atiriri. Namba 3 ni Man City. Newcastle inamba 4 Chelsea inamba 5 nona reke ngwire mangihota mibira ino etatu ri ni 3+9 igukorwo na 72 acio ni Chelsea ona Newcastle igukorwo na 72 Man City 73 inywe 67 plus itugikona 9 ni 16 igukorwo na 76 there about mwikire unless mutagihotoka mume draw cigana na hari bado ga position kanyuga second position naona taru weekend twina Liverpool Sunday ya mweri 18 twina
Newcastle. Liverpool mugikiaria nao no matiri kindu marenda. Haya, Newcastle. Ndo ni maririe na Chelsea Sunday. Ndo Newcastle na Southampton. Haya, kegure mufiro tungihota haha no uyu peke yake. Ino ngiothe ni kuhurwo ta ngombe. Liverpool mwarie nao wega. Ndo Chelsea ni maririe nao magitekera. We, thogera mathako. Tutire kindu ithui. Tuko hivyo tu. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super League mugure wa Karuiro ona thegia gukorwo maikitio ja wa betika shebe ojithe gitari-ini kia Africa nyanake cia Flori Rising Stars ni maramathire point imwe hwai makiuma draw na Nigeria ya bao 2-2 na kurikia gucanio cia gikundi kia B mari muthia na point imwe Morocco magicagarara kuna matina hoto betika oro yothe magitongoria na point 7 Nigeria ni akere nao Tunisia mari gatatu na point 3 thutha wa gutoria timu ya Kenya riu mwandiki witu Robert wa Maina the center forward kuma kaunti-ini ya Naikuru ni aramurika niki hihi gicungiriria timu cia Mbeũ Njĩthĩ gukorwo igiturura gucanio cia gwetha tigiti wa World Cup cia mwaka uyu. Thutha wa timu cia airĩtu na anake a mĩaka 20 kuremwo kwĩgatĩra tigiti wa gũkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Cup, kocha wa kĩrabu gĩa Posta Rangers niwe Samuel Molo Pamzo augĩte meharĩria nĩmo makoragwo na thĩna na ũguo a Kenya matibatie kũrora tu maumĩrĩra marĩ wika. Iangalie matokeo kama under 17 wanacheza ama under 20 wanacheza, because hizi ni preparation tu za senior, na preparation ni wanaweza wazipata hiyo experience, ndio wakati sasa wanakuwa senior team yenye inawasaidia. But hizi ni mechi tukiendelea kufanya hata ladies tukiendelea kuzicheza, then utapata kiwango yetu itakuwa inaenda juu, na maandalizi inafaa ianze shule. Mwena-inĩ wake muthaki wa tene wa timu ya Harambee Stars niwe Charles Okwemba akiuga maumĩrĩra maya nĩ marĩkĩtie kwanĩka bũrũri na kĩama gĩa kũramata mĩthako bũrũri-inĩ atĩ gĩtikoretwo gĩkĩrĩmĩra iheo kuma irĩ nini matũra-inĩ nĩguo gũcikũria na mũthingi mwega. Tatizo kubwa ni development ya wachezaji wetu kama matayarisho ya kutoka miaka ya pale chini kabisa tukienda mbele. Meaning lazima tuanze matayarisho yetu ya hawa vijana wakiwa wachanga zaidi. Technical centers zile za kukuza vipaji lazima ziwe. Kumana na maya rĩu ũrũgamĩrĩri wa timu cia rika rĩu nĩ wendekithĩtio gũtigagĩrwo makocha mathukuru kuona nĩ makoragwo na ũmenyo mwega wa iheo ici. Ũyũ arĩ kocha wa thukuru wa St Anthony niwe Peter Mayoyo. Ukiangalia watoto ambao wamepitia mikononi mwetu ama wale wametoka shuleni hivi punde ndio majority kwa ile timu. Ukisema kwamba hawa watoto wewe umewajua kwa miezi 2-3 ama nusu mwaka kushinda sisi ambao tumewalea kuanzia kidato cha kwanza hadi cha 4. Lile jambo ambalo najaribu kusema ni kwamba sisi walimu ambao ni makocha tunafahamu hawa watoto kushinda hawa makocha ambao wanasema ni wa Premier League. Mayoyo akihinyĩrĩria makocha mathukuru makuruhanagio na njĩra nene hĩndĩ ya kũmba timu ici, akiuga kwa ihinda iraya matikoretwo magĩkuruhanio na hanini. Kitu ambacho federation kwanza ingefanya ifanye capacity building. Itembee tu kwa hizi shule ambazo zina perform vizuri, waje hapa St Andrews, waende Kakamega, watembee wakitafuta walimu, wakituweka pamoja na walimu wafanyiwe capacity building. Wale wanakafdi wafanywe C, wale C wafanywe B, alafu hata wakati pengine wanataka under 17 ama under 18 wanatuita sote tu hivyo tunakaa pamoja. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Tugitigana na icio kirabu kia muthako wa ikabu Nairobi City Thunder makoimagara gatatu ga kiumia giukite merekere mucini wa Kigali Rwanda abetika sherigi ya ikabu ya gitaru kia Africa Joroshi sherigi ya Flori mari hamwe na timu cia APR Rwanda, Al Ahly ya Libya na MBB ya Africa ya muhuro. Murugamĩrĩri wa kirabu giki Koshin Direz akiuga anake ya itanya na kiroto kiao ni gutuika kirabu nguthi irigi-inĩ no gitaru-inĩ kia Africa. It's been a really long journey. It wasn't easy. It was very difficult. It was hard and everything. And we had to put our head down and just play ball and just play until we just became such a professional team that everybody respects. To be the first Kenyan team to go to BAL. It's still a dream. Nyafara wa NCT Brad Hibbs akiuga thake amakoretwo merutanĩirie muno kuonanĩria mbere maranyita itemi thĩinĩ wa rigi ĩno ya gĩtarũ kĩa Africa.
You don't see a lot of the late nights and early mornings, and of course by players and coaches, but so much as well, like on the management side. And I think all of these contributions are just adding up to like a really exciting team to watch. And I think, you know, safely say we've created that excitement here in Kenya, where we're really grateful for the fan base that is behind us, and we want to make them proud when we go and compete. Na jawa bũrũri Mikel Arteta uyu ari kocha wa imwana cia Arsenal uri oroiga kirabu giki nikio kironaniria uthaki mwega ligi ya Champions League ona thengia wa kwaguranio na guikio jane PSG hwa ikerekaine ria muthia ria semi final akirotokia Gunners kiraninirwo ni athaki Fabio Ruiz na Hakimi ba ucio igiteithia njorua cia Faraja PSG gwikira tigiti wa muci wa Munich modo kuria magatugana na Inter Milan ikerekaine ria final. I think we deserve much more. When you analyze both games, who's been their best player, their MVP, he's been the same player, the goalkeeper. And the Champions League is decided in the boxes, and he's won the game for them, because obviously today after 20 minutes and what happened in London as well, the result should have been very different. So I can take a lot of positives, and I'm very proud of the team. You have to arrive in the competition at this stage with your full squad, full available, in best condition. We haven't got that. So let's put that aside. It's still the team that I've seen today against probably one of the best, or not the best team in Europe. But at the same time, I'm so upset, so annoyed that we didn't manage to do it. Na Kenya fala wa Manchester United Ruben Amorim na hinyiriria dareda captain wa timu ino Bruno Fernandes guthama kirafu kiu ona thengia wa muhu kumukuruhania na thama ya Saudi Arabia. Bruno wa miaka 33 akoretwo ari muthaki wa bata Old Trafford akumariria aigirire kuo mwaka wa 2020. Amorim akiuga ni umwe wa muthaki wa bata thini wa thi kahinda-ini igaka muhu ukiuga kirafu kia Al Hilal nikiaririria kuthira mamilioni ma mbeca kumugucia muthaki ucio wa timu ya bũrũri wa Portugal. Kirafu kingi kiramereria mata Bruno ni Real Madrid no Amorim omete ndari handu egukorwo agithie. Bamba mwana michezo ugu ni iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiru. Netumba wa mathako na Ndoro FM. Teire maine oikuruke mekuruine ona kanotwikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Iwe mwendwa wa ila wa
Ororigi wateregia mokwa Gwendete no wende menyaga Ipyo ndingi komenta ponete Kae mwendo Zaniga pandena Indira kuona gesa maidhari Indira kuona gesa maidhari Umisaga Dokawa washaria Ukanjira njo Kanga kukutwelia Mwendo menye Kwanu wandi kwendete Mwendo wakwani atige komisi Mwendo wakwani atige komisi Kwendete No wende menyaga Ikyo ndingi Kwa maisa kwenete Kae mwendo Zaniga mweneza Indira kuona Gesa maidhari Indira kuona Gesa maidhari Oronemo Sita matumanu Nagotire Mondonge otanya Washenzirie Inyaga de kwanyu Tungeniga Idero sedinawe Tungeniga Idero sedinawe Ngwendete No wende menyaga Ityondinge Komenta ponete Kae mwendo Zaniga kwanena Indira kuona Gesa maidhari Indira kuona Gesa maidhari Korera Yondo wakumwendwa Nogukorwa Mwendwa siwe wakwa Nabuo wendo Yengozira ngara Injoewe Rĩu atangazire atumia ao marĩtagwo Bibia Chiriku. Ĩni nake Bibia angĩkorwo nĩ Chiriku onake onake nĩ bwana Chiriku. Bwana nĩguo mũthuri wa Chiriku terekenyambe tũrĩ nĩ mũndũ gwĩtũma Matie kũrĩa Kitui County. Sisi tunaitangwa Bibia mkubwa Teresia Forithi. Exactly, wewe ucoke ũtinde ũkĩmahũthia hau. Ndine mahũthia nĩ kugaguaga atĩrĩrĩ acio matitarambũragwo mũno arĩa matũgiana gũkũ bararĩ. Nĩ Bibia wakili. Wai Bibia daktari na Bibia mwalimu. Nĩguo angĩtukorwo twĩrwo kwa authority. Force 1. Yes. Nĩ ndawa ya kũnyamaria mĩnyoo mĩthemba yothe ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ maku. Eninaga ndangũrũ, njoka, thambara, langworms no ũmĩhe njaũ, tũũri, mahiũ mena ihu marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ona marĩa marongithia. Nĩ ĩrĩ cobalt na selenium ĩrĩa igaga ngothi ĩrĩ nyoroku wega na gũteithĩrĩria kũnyita mbegũ. Force 1 yonekanaga nduka yothe ya ũrĩmi ĩrĩ hakuhĩ nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus. Force 1 nĩ njega kũrĩ we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ na ũkahota gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi mwega. Ndĩna ngeithi ciaku ci haha ndĩrona cikĩnginyĩra kuma kũrĩ mũndũ wĩtagwo nĩwe ndĩrarĩria. Ndakiuga ngai nĩ ndigũcoka kwarĩria ndĩrarĩria ihiga ndĩrarĩria mũndũ wĩ muoyo ndaongerecia mtu ambaye ako uhai nĩ ndero ngũgeithie nĩwe ndĩrarĩria ndero ngũgeithie wenda njĩtĩkie na rũthiomi rũrĩkũ mũthiuci wa njĩra tĩrĩ ndero ngũgeithie ona gĩthũngũ. Yes sir. Ona madam ungĩongera no njega fatane njiguo nĩ ũraria matangazaji. Nĩguo mũtumia wa Chiriku. Rĩu anyway agĩkorwo ndwenda kwaria nĩ sawa. Atĩrĩrĩ ũreka ngũragia atĩ rĩmwe ũndicaga maica atĩa wanjĩra atĩrĩrĩ ndĩna ngeithi ciaku. Kamode tokogeithia andũ Kamode. Umwaga rũcinĩ kĩburanagia wewe uko sawa? Niko sawa. Embakasi gwe sawa? Embakasi gwe chanjo. Gwe sete. Very good. No jamu irato nyitogo 1 2 1 2. Enyitire ku Cabanas. Enyita kuma hari handu hetagwo shooters. Yoka kurekaniria haha hetagwo Taji Mariu haha expressway ya Betie. No ru kuma hari hegwitwo handu hetagwo shooters ya GSU. Goka
Tajimo kwa hano ne jam ne hakona mafitha borithi kana nyi muhinganagiria ngari nĩ tũhinganagĩrĩria hau atire itharu tugathonyi tũhinganĩrĩirio guo tũhingana tondũ nĩ tũgũthondekerwo rĩu bara ya Hararame na hau kana tũthondekerwo ka expressway ka magũrũ magũrũ nao arĩa mena mahenya rĩ makagerera kao ga kando aya angĩ nao gũthiĩ kahora rĩ makagerera gaka kangĩ rekega yes karibu sana thank you na mwina wa Karede karibu sana thank you Jeff, how are you? Good morning. Niko salama kabisa. Hainyo kafi. Kana atia waka suguni. Mahitanirie. Onao. Haya. Atire mundu hetanetie. Atihetanetie. Mundu akuri ahonari. Nayo ndongietereire. Nyo kafi mono. Eni. Nyo kafi metotoria tondu yo. Thank you very much. Thank you very much. Watu asira uriku kamonde tu asira na manake tondu we uma ho. Racaria urenda mukondirika twari horo. Nego ndiroria atiriri. Botigirire. Ati uma kamonde. Ajuri atia. Ni wageithio. Ndauga atia. Tamakauga atire ndamukire na jeti ndariria ihiga ati dina. Ndariria kiumbe kimwe. Tamaka umenye ngo save ganyamu ya kana ni urameru ndwarizo. Da ajeti ni urage dina geithica kuda. Imagine na ndu kumultitask ndenda wikia tirire nyina wa njuguna ndigakwa riri kiani kawendaga ati kore mwiretu wa college urakinjira ngundo ndongimaka riu ndio twigeraga nake ndawa cia pressure ri ndio tigetie jabatikere yes jabatikere ndio hetuma engunde agacigura zanekera cia kuigiri ngo gocokeria ndio twakombanaga ngombo cukuru Fanasike yuma guku Fanasike ni gukite nyatiga thayo muingi biyo na nikimurania acha ni uyu mundu ndakora mundu akuria hunda rero ndungi aya niki mwakiria nguo ndikuonete they know massive wana wali yo isicigiragwo handu hamwe ya naidai siena oru akona ubad oru